Mutongoria aikira itiganite thiini wa thi guthii na mbere na gucaka gikuo gia Pope Francis uria uhurukirie muthi ari na ukuru wa miaka 88. Pope Francis ni acakaitwo ta mundu urari mwenyihia na uratetagira ihoto cia andu aria hinyiririku na atongoria mo kaunti ya Kirinyaga ni mahinyiririe thirikari ya kaunti iyo tangikire mathina ma muingi. Na yeye alitaka kwamba kupitia njia ya kanisa watu wawe na matumaini. Na kihoto gitina kwa kile arakoragwo akirimira agerete kuri atongoria a dini ya Katholiki. Aramuruka uho mutheri wa hingo ciothe umutheragire. Baba yetu ndiye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitie ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia utuku na njira ithiranite. Cari fratelli e sorelle, l'incontro e l'ascolto reciproco non sono Mungamumita wake apumzikie mahali pema peponi. Ni akoretwo akirihinya gikundi gia kanitha gitagwo Laudato Si Movement kiria kigitagira maria makurigiceirie Gutukira Ngai amuige handu hega gwake iguru. Kana thĩ yothe no ithiĩte na mbere na gucakaya gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kanitha wa Gatholeki thĩinĩ wa thĩ Pope Francis ũrĩa ũhurũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88. Pope Francis aronekanire rĩa mũthia mũthenya wa ira keheri-inĩ ga St Peter's Square hĩndĩ ya mitha theru ya kũririkana kũriũka kwa Yesu Kristo kũrĩa arakũngũĩirwo na njĩra nene nĩ kĩrĩndĩ kĩa etĩkia arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩu kũrĩa ningĩ marĩa maramwendithagĩria mawega. Na atongoria ikĩro itiganĩte thĩinĩ wa thĩ matongoretio nĩ mũthamaki Charles wa gatatũ wa bũrũri wa Ngeretha marĩ na mũtumia wake Queen Camilla nĩ macakaĩte gĩkuũ gĩa Pope Francis. Mwandĩkĩte Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũtarĩria ũrĩa thabarĩ ya mũthia ya Pope Francis ĩrahanaga. Papa Mutheru Francis gĩtangathĩirwo thĩ ng'ima nĩ Cardinal Kelvin Farrell ũrĩa Vatican ũĩkaine ta Kamelengo ũrĩa kũringana na mĩtugo ya Vatican nĩwe ũrĩ tuna rũtha rwa gũtangatha gĩkuũ gĩa Papa Mutheru. Carissimi fratelli e sorelle, Re Francesco, l'anima del Papa Francesco, grazie. Atongoria ngũrani thĩinĩ wa thĩ nĩ macakaĩte gĩkuũ gĩa Papa Mutheru Francis gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũtambo-inĩ wake wa X agĩcakaya gĩkuũ gĩa Papa Mutheru akiuga nĩ igũtha inene mũno kũrĩ etĩkia a kanitha wa Gatoleki hamwe na kũrĩ thĩ ng'ima. Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua. Ad condizione certam perveni vires mias ec administrandum. Nake mũthamaki wa Ngeretha Charles hamwe na mũtumia wake Queen Camilla maugĩte nĩ mamakĩtio nĩ gĩkuũ gĩa Papa Mutheru kuona nĩ marabangaga kũmũcerera mweri ũyũ. Oho ndũmĩrĩri ya macakaya nĩ ĩrekereirio nĩ Prime Minister wa Ngeretha Keir Starmer ũrĩa augĩte Papa Mutheru Francis ararĩ mũtongoria wĩkũranĩire kuona nĩ ararĩ na wendi mũnene wa kuona kũrĩ na thayũ. Nake President wa Ukraine Volodymyr Zelensky nĩ ahutĩtio mũno nĩ gĩkuũ gĩa Papa Mutheru Francis kuona arakoretwo akĩhoera bũrũri wa Ukraine ũkorwo ũgĩcokereria thayũ kumana na haro ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri wa Ukraine makĩrũa na bũrũri wa Russia. Onake mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika Ali Yusuf Mohamud augĩte Pope Francis ararĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtetera ihoto cia andũ othe thĩinĩ wa thĩ. Hamwe na atongoria angĩ arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hamwe na President Mũhuru Kuwera Uhuru
Muigai wa Kenyatta, munini wa president wa nahau gabere Rigathi wa Gachagua, speaker wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula, munini wa president Kithure Kindiki hamwe na ngenge. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua. Na arũmĩrĩri kanitha wa Gatholeki thĩinĩ wa thĩ no mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩa Pope Francis ũrĩa ũhurũkirio mũthĩ thutha wa kũrwara kwa ihinda. Na gũkũ bũrũri-inĩ atongoria kanitha ũcio nĩ manyitanĩire na aruna ao thĩinĩ wa thĩ gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya magĩtũgĩria Pope kumana na maũndũ mega marĩa arahunjagia hĩndĩ ya ũtungata wake. Ona warũmĩrĩria kanitha ũcio kuma icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ macakaĩte baba mũtheru ta mũndũ ũrarĩ mwĩnyihia no ũraiyũirwo nĩ tha nyingĩ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ ũratũmũrĩkĩra riboti ĩyo. Thutha wa ndũmĩrĩri cia gĩkuũ kĩa baba mũtheru Francis kũrekererio kuma gĩikaro-inĩ kĩa Vatican, etĩkia na arũmĩrĩri a ndini ya gĩgatoreki mahĩtũkire kũmũcakaya makĩririkana ũtungata wake arĩ ta mũtongoria wa kanitha gatoreki thĩinĩ wa thĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 12. Mũthikabu wa kanitha gatoreki diocese ya Nakuru Cleophas Oseso akĩgweta Pope Francis ta mũndũ ũrarĩ mwĩnyihia na mumandũ na ũrendete ngwatanĩro nũmu gatagatĩ-inĩ ka andũ othe. Alitaka kuona kwamba kanisa nzima linasafiri pamoja. Mũthikabu Dominic Mengich wa diocese ya Eldoret akiuga baba mũtheru aratĩtĩrithagia bata wa andũ othe na makĩria arĩa maronekanaga gũkorwo marĩ ehia makĩria kũhĩmbĩrio kanitha-inĩ na nĩguo magĩe na mweke wa kwĩrira. Kila mtu anakaribishwa kanisani. Alisema kwamba kanisa ni kama hospitali, hata wale ambao wanakuja wanaenda ili watibiwe. Mũthikabu mũnene wa diocese ya Nairobi Philip Anyolo atongoririe etĩkia kanitha-inĩ wa Christ the King Embakasi gũcakaya Pope Francis kũrĩa atongoririe ihoya rĩa kũmũririkana. Mungu amemuita kwake apumzike mahali pema peponi. God gives and God takes away. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike amani. Fatiri Charles Kenywa kana Father CK wa diocese ya Nyeri akiuga mũtongoria ũyũ wa kanitha gatoreki wa 266 arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra ndebe mogarũrũku mĩkĩre-inĩ ya maũndũ makĩria ũtongoria-inĩ. Father CK agĩtarĩria ũrĩa Pope Francis arekĩrĩire kũhunjia ciĩgiĩ ũrũmwe makĩria mĩciĩ-inĩ. Nĩ aratũthomithirie kwendana, aratũthomithirie gũthikanĩrĩria. Pope Francis nĩ araragia maita maingĩ mũno makĩria. Etĩkia a kanitha gatoreki gũkũ bũrũri-inĩ onao makiuga ũrĩa mararirikana Pope Francis. Anne Nyox na Florence Wairimu nĩ etĩkia a kanitha wa St Mary's Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Ningĩ agatũbundithia nĩ wega gũkoragwo twĩna wĩnyihia na ningĩ tũgakoragwo twĩna wĩtĩkio mũrũmu. Nĩ arendete ũrũmwe wa famĩlĩ, nyitanĩri na wendo na thayũ thĩinĩ wa famĩlĩ, tondũ nĩ aroĩ na nĩ aretĩkĩtie atĩ famĩlĩ nĩ gĩtugĩ gĩa kanitha. Rĩrĩa kanitha warũgama, bũrũri ũkarũgama, thĩ yothe ĩkarũgama. Aroma makwega kuraga Papa Francis. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kanitha wa Gatholeki thĩinĩ wa thĩ Pope Francis na ũrĩa marĩtwa make ma gũciarwo nĩ George Mario Bergoglio no gĩthiĩte na mbere na gũcakaywo ituri-inĩ ngũrani thĩinĩ wa thĩ. Na Pope Francis nĩ atika maũndũ maingĩ arĩririkanagwo namo kanitha-inĩ ũcio na thĩinĩ wa thĩ kũrĩa aroĩkaine ta mũtongoria ũrarĩ na tha nyingĩ na mũteteri wa ihoto cia arĩa ahinyĩrĩrĩku. Mwandĩki Moses Gigi nĩ aratarĩria. Cari fratelli e sorelle. Brothers and sisters. Buongiorno. Hello. Thutha wa kwĩhĩtithio gwake tarĩki 13 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2013, Pope Francis arĩ Pope wa 266 na ararĩ Pope wa kerĩ gũtũũra mĩaka mĩingĩ mũno thĩinĩ wa mũhuro wa thĩ, kuona akuire ena mĩaka 88 thutha wa Pope Leo wa gatatũ ũrĩa wakuire ena mĩaka 93 mwaka-inĩ wa
magana kenda maithatu. Mu-Argentina Pope Francis arari pope wa mbere kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Amerika ya mũhuro na arakoretwo acerera mabũrũri 65 kũhunjia injiri, gũtarana na kũhoera andũ, akĩoneka mũndũ mũhoreri na mwenyehia. There's lots of talk, but nothing comes of it. Pope Francis gũtũra aririkanagwo nĩ kuonia wendo kũrĩ athĩni, ethari ngũĩ na arĩa mamũkĩtwo thĩinĩ wa thĩ, na arakoretwo agĩikara mũtũrĩre wa mũndũ wa kawaida, akĩgerekania na mũtheru Francisco wa Assisi. Oho nĩ arakoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhukia ungumania thĩinĩ wa Vatican na kũhũrana na kũhahamwo gwa kĩwendo kwa andũ kanitha-inĩ. L'incontro e l'ascolto reciproco non sono meeting and listening to one another is not an end in itself. When we enter into dialogue, we move, and in the end, we are no longer the same as before. Thĩinĩ wa wandĩki wake, Papa Francis nĩ arakoretwo akĩhunjia ndũmĩrĩri cia gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, gũtetera ihoto cia ethari ngũĩ, hamwe na kwenda andũ maunanagĩre njũng'wa na kwambĩka mĩario ya gwetha thayũ. Ĩndĩ Papa Francis no arakoretwo akĩrutwo mahĩtia na njĩra nene nĩ andũ na ikundi citiganĩte, kumana na mogarũrũku marĩa ararehete, ta kwenda andũ a hũra ũmwe maheo ihoto ciao, kwenda arĩa matigana kĩhiko-inĩ manyitanagĩre hamwe na ũtongoria wa kanitha. Ĩndĩ Pope Francis atiga rũri rwa mwanya thĩinĩ wa mabuku ma kĩririkano kanitha-inĩ wa Gatoreki hamwe na thĩ yothe, ta mũndũ mwendi ihoto cigĩthingatwo, mũteteri wa arĩa ahinyĩrĩrie na mũndũ wa tha nyingĩ. Ino nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Cari fratelli e sorelle, l'incontro e l'ascolto reciproco non sono nĩakoretwo akĩrĩhinya gĩkundi gĩa kanitha gĩtagwo Laudato Si Movement kĩrĩa kĩgitagĩra marĩa matũrigicĩirie. Nĩtũkĩra Ngai amũige handũ hega gwake igũrũ. Tũgĩtigana na icio, atongoria arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte gũthũka gwa barabara iria irĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ĩyo wodi-inĩ cia Kangai na Mũtithi. Na akĩaria hĩndĩ ya kũheana mbeca kũrĩ ikundi itiganĩte cia mũingĩ, mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo wakiri Jane Njeri Maina augĩte barabara nyingĩ wodi-inĩ icio itiragereka nĩ gũthũka, akĩũria atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ mwena ũcio maigĩrĩrĩke wĩra-inĩ wao. Amwe noguo no orĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ĩgacĩrithie mathibitarĩ ma mũingĩ matũũra-inĩ, akiuga maingĩ mamo matirĩ na ndawa. Na makiria njuge tũgũkwamĩte makiria ya ithaa rĩmwe barabara nĩ ũndũ wa gũthũka. Ona tũgĩkinya tũkorire nginya ikari makũu mena kĩeha mũno nĩ ũndũ maratwĩra matirĩ mona MCA, mationaga ngavana, mationaga MP, barabara matirĩ mathondekerwo, dispensary itirĩ na ndawa. Na ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, atongoria yothe nĩ mathurirwo nĩ Wanjiku wa Kirinyaga kaunti na nĩ mabatie. Ndenda kũmera matigekaga tuo mĩcemanio ya red carpet gwĩtana mĩcemanio, mahakikishage ona mũni maracera macinani, magathiĩ ground kuona thĩna ũrĩa Wanjiku enaguo. Twathiĩ harĩa Kandongu twakora atĩ ndawa iria cironeka thibitarĩ no ndawa cia mĩnyoo, nĩguo ikari matwĩrire. Na ndenda kũmera atĩrĩrĩ, gavana wĩra wake wa kuhakikisha nĩ ũndũ healthcare nĩ devolved, hakikisha dispensary ya Kandongu nĩ ongererwo nurses na ndagĩtarĩ ma kũigana na nĩ ekĩrwo ndawa. Nake seneta wa kaunti ya James Kamau Mũrango marĩ na MCA wa wodi ya Faragwe David Mathenge nĩ macakaĩte gũthũka gwa barabara cia mwena ũcio, wagi wa thitima matũũra-inĩ ma mwena ũcio na kũhotoma kwa motungata ma ũrigitani, makĩũria thirikari ya gavana Anne Mũmbi wa Igũrũ ĩtige kũgonderera wĩra-inĩ wayo. No rĩu barabara ithũkĩte atĩ andũ rĩu no wĩthambeire barabara uthiire Kanaro Kanaro nĩ kega nĩ barabara ithũkĩte cia marura na andũ acio nĩ matũmanire na manjĩra gavana wa Kirinyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ athia mathondekere barabara nĩ ithũkire biũ tondu kuu ona gũtĩ mundu angĩbota nginya kumera kuo nĩ ira tondu matekeraga tondu ona ngamubutĩte ngĩkumeria kundu kuu tondu marima arĩa meku nĩ marima manene mũno. Thitima andũ acio transformer nĩ yathũkire tene mũno, andũ acio matũraga na thitima-inĩ rĩu wĩ ũrĩ mũrĩithi barabara njũru na thitima gũtĩrĩ no na mũni matwĩra icunjĩra mwara kũthondeka MCA mwena gavana kĩgũtwĩra eciria nĩ ũkũbewa ũgakora andũ aya na tũkwĩugithia no njĩra cia mwaya nĩ njĩ piũ, kwanza kũu marura nĩ kũru piũ. Ceceni hakuhĩ nawe, Jeff Muga wa Waithĩra.
niguo umenyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Itemine ria kugacirithia miturire ya muingi kaunti ya Kirinyaga aikari matura ma Kiferegwe, Kibingoti, Kiangwashi, Kiboro, Kiangai hamwe na Ngogo-ine mwena wa Ndia nimagunikite na makiria ma mĩngũrwa 15,000 ya makorobia hamwe na makadamia. Na mĩngũrwa ĩyo ĩheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Comfort Homes Kariuki wa Julia, akiuga muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra bamĩrĩ nyingĩ nĩ ciahota gwĩkũra kuma ũkombo-inĩ wa ũkĩa. Amwe na ũguo no orĩtie arĩmi moe mweke wa mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura kũhanda mĩtĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩgacoka kũmaguna thutha-inĩ. Turaheana mĩtĩ ya mĩkandamia na mĩtĩ ya avocado nĩ tũrũkũheana matũra ma Kirinyaga, Kiburu, Kiania, Kibingoti, Kiangai na Kiangwashi na matũra mangĩ, na tũraheana mĩtĩ 15,000 ĩrĩ patia atĩ thutha wa mĩaka 2 mũndũ nĩ akendia makondavia na thutha wa mĩaka 3 mũndũ nĩ akendia makandamia, nĩgetha tũgerie gũteithĩrĩria thirikari kũhũrana na thĩna, gũteithĩrĩria aciari arĩa matũrerire nĩgetha tuone kana mĩtũrĩre yao no ĩhote kwagĩrĩra. Mbura ĩno nĩ nene na Ngai nĩ atũrathimĩte nayo, mundu ndakareke mbura yurire thi, o mundu ni ahakikishe ni ahanda muti nigetha tutuike agukuria bururi uyu na tumiki Kenya green ringi. Na aikari arĩa magunĩkire na mĩngũrwa ĩyo nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao makiuga nĩ mekũmĩhanda nĩguo makagunĩka na maciaro mayo thutha-inĩ. Nĩgũthiĩ kũhanda mũtĩ ũyũ, mbura ĩno tũreta nĩ mwathani tũkorire thĩ, na ndauga Ngai amũrathime. Mũkondobia nĩ ũkũndeithia na kũtua matunda macio, nyendagie na njoke ndĩage ona ningĩ na ũhoro wa kũgĩa na mwĩrĩ mwega. Ndakena nĩ kũnyita mũkorobia tondũ nĩ gũtuĩka wa kũndeithia, wa kũrĩa na wa tũnyamũ tũu tũgũkorwo tũkiuma ho nĩ twagĩrĩire. Ndinathiĩ kũhanda mũtĩ ũyũ atĩ we mwanake wĩcirie ũrĩũkaga gũcema mũtĩ ũyũ wakwa atĩ getha ũkaga gũtua matunda makwa na hĩndĩ ĩyo ukatite uka oya muti waku getha urihandira getha ukagetha matunda mala me maku rutie getha mene tondu mene meruo ukinyita ukigetha wewe utita unie ndari na niene kwenda muno. Riboti ĩyo yamũrĩkĩtwo Johnson Mũrĩithi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩ egũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenderea ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na kũmenyerera mũno. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ twĩtungumanagia mũno o nginya tũkaga mathaa ma gũthiĩ gwĩka shopping. Ona ti gwĩtungumania, mĩtũrĩre tũratũra ĩtũraga ihenya-inĩ. Ta rĩu ithuĩ ndĩraingĩria nyũmba ngĩthiĩ kũhagĩra irio gũtirĩ maguta. Hora rĩu tondũ Carrefour rĩu nĩ makũreheire application o ya gwĩtia kĩrĩa gĩothe ũrabatara wĩ harĩa ũrĩ. Mũikari wa Rũirũ, mũikari wa Keno na kũrĩa kũrigicĩirie, reke twarie ciĩgiĩ Carrefour o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Iga list yaku ya shopping tayari, tũgũteithĩrĩria ũrĩa ũkũhũthia shopping yaku. Syngenta East Africa Limited rĩu nĩ makũrũmbũĩtie we mũrĩmi wa nyanya, we nawe ũrenda kũrũa na downy, mildew na late blight, magĩkũrehera ndawa cia kũhukia kaimana, mĩrimũ oro ũndũ ũmwe na tũtambi. Kũmenya ciĩgiĩ ndawa ngũrani kuma gwa Syngenta, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Okay, people, today we start our trek to Makinda's camp. Hope everyone's packed and ready to go. He was
thayũ hamwe na wega Tarika ya Ngai ukamũnea megwĩtho arohurũka thayũ hamwe na wega Tarika ya Ngai oigĩna-inĩ rĩa matu-inĩ arohurũka thayũ hamwe na wega Tarika ya Ngai aroma magakũraga arohurũka thayũ hamwe na wega Tarika ya Ngai wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ. Amenya
ngenire ngirira nakenire ndamenya tindi mwende okinya ngaitiro thakame kwirira gũgĩtherũka ngoro-inĩ gũkĩhana ota maithori kwĩrira na ngatho ona mũhe nĩũndũ wa wendo wa Mwathani kwĩrira gũgĩtherũka ngoro-inĩ gũkĩhana ota maithori
kiene ona nogo mweko wakwa magethaindo na maiganire nisio ikenagio no mutharaba kwenira ugitheruka ngoro-ini ukihana ota maithori kwenira na ngatho ona muhera wendo wa mwathani kwenira ugitheruka ngoro-ini ukihana ota maithori kwenira na ngatho ona muhera wendo wa mwathani wendo waku Jehova. Ucio ni Philip Kimani, rwimbo rwake rwitagwo kwirira gugitherũka ngoro ngoro-ini, na nĩ rũratwambĩrĩria tabarĩra ya kera hwainĩ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Jeff Mũngawaithira, tũrĩ na njamba ya wĩra Nderitu Waihũra, na tũrĩ na ageni gũkũ studio arĩa megũkorwo magĩtũhinyĩria kana magĩtũteithia gũkera maũndũ matiganĩte mũno makĩria megiĩ thirikari cia matũra, na twĩ na Liz Bogwa, ũcio nĩ MCA wa Kenyona kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na oho tũrĩ na Frederick Njogu, MCA wa Kawangware gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ megũkorwo magĩtũteithia gwĩkera maũndũ matiganĩte marĩa marakũhutia we mũthikĩrĩria wĩ kũu matũra-inĩ, tondũ aya nĩo atongoria arĩa akoragwo nao hingo ciothe kũrĩa matũra-inĩ. Na karibuni sana. Liz, Yes, ndũrĩ mũgeni gũkũ. Nĩ njũĩ nĩ ũcirangĩte mũno gũkũ, mũgambo waku nĩ wĩkaine. Karibu sana. Nĩ ũremenyeka gũkũ Mũno mũno mũno. Thank you very much. Nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria witũ ũtukũ wa ũmũthĩ na gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe kanya ga gũcoka gũkũ rĩngĩ. Yes. Na kuga nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte na mbura. No nyambe heane macakaya makwa na rambirambi ciakwa kũrĩ kanitha witũ wa Catholic, andũ arĩa mahutĩtio nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ Pope baba witũ kana baba wa kĩroho wa kanitha wa Catholic. Na njuge poleni sana, Ngai aromũmĩrĩria. No wega gũkũngũĩra tuge Ngai nĩ amwĩkĩte wega. Mĩaka 88 ti mĩaka mĩnini. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kũhurũka. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kũhurũka, na mũno mũndũ atongoretie agatungata Ngai, agateithia thĩni, agatetera andũ arĩa methi mũno. Nĩ kuga mũthuri ũcio na ahurũkĩte, baba mũtheru ahurũke ũhoro. Nĩ ndatũmwo ngeithi ũmũthĩ ndatinda Kiambu. Kiambu ĩno ĩha wewe wakamenyaga nĩ njeraga thiangaga gwĩcirĩria mheshimiwa ũrĩa wĩra bishop aingĩ mũno tondũ kũrĩa njiarĩtwo ndĩna mũthikabu wakwa, na no nyende kũmũgeithia ũtukũ wa ũmũthĩ. Etagwo Bishop Karano, niwe ũndungataga kũrĩa kanitha-inĩ wa Anglican, thoma kanitha wa Kairi kũrĩa Matu Parish. No gũkũ tarũ nĩkũ nĩ kĩgongona kĩrĩa numagĩrĩra kĩa maitũ wakwa, nake mũndũ nĩ agĩrĩirwo kwambararia kĩgongona gĩa ciana ciake. Nacio ciana ciakwa kĩgongona kĩao kĩ haha Ruiru St Stephen. Na tũkũnyitanĩra mũtungatĩri wakwa tuma kũrĩa Kiambu County, kũrĩa Kiambu Diocese ya Mount Kenya South kwa Bishop Muturi. Na tuma kũngũĩra mũrata wakwa wĩtagwo Ken. Nĩ atuĩkire lay canon. Nĩ ũranyita lay canon nĩ kuga titaitũ nini ĩyo. Titaitũ nini, mũndũ ũtungatĩte na akoneka mũthikabu akahĩtũkia akauga mũndũ nĩ atungatĩte, nĩ arutĩire, na koguo nĩ akĩra kĩwango. Okorwo amwĩtaga Mr Ken kumuta Lay Canon. Ndikana Lay Canon wetagwo Lay Canon no mano ateire. Nĩ kwa mũno gũkũ hĩndĩ ya kĩrĩrĩmbĩ kĩinoro kĩambĩrĩria. Ndĩramba kũririkana no tũheirwo mũthĩ, no nĩ tũkoragwo no ngĩ kũrĩa. Mũno ũrĩa ti andũ aingĩ, ti kwa mũno. By the way, ona ugire aikarĩte mĩaka 5 agĩciria agĩthuthuria nĩgetha amenye mũndũ ũrĩa gũtua Lay Canon. Na nĩ magĩtuirwo aingĩ onokorwo ndimoĩ, nĩ mere congratulations na mathi na mbere na gũtungatĩra Ngai, tondũ maũndũ maya twĩkaga gũkũ thĩ nĩ mega, no ngwĩciria nĩ gũkĩrĩ maigũrũ marĩa matagathira. So thank you very much. Na andũ a Kenyona nĩ ndamũgeithia, andũ a Kĩgumo constituency, andũ a Murang'a, twĩ gũkũ nĩgetha tũcire, koguo mũtigakome, tũikare o mitandao-inĩ haho wega. Asante sana. Thank you. Bwana Frederick Njogu, ona we nĩ gũkũhe mweke ũheane ndũmĩrĩri ciaku cia macakaya kũrĩ etĩkia Catholic thutha wa gwĩtigwo nĩ Pope Francis.
Thank you Jeff. Hamarito makwa njitagwo Frederick Njoroge MCA wa Kawangware. Dagoretti North. Gwiciria nä ndä må hostete gå kå gå kå nä Dagoretti North. Å ndå å cio å ngä nä kå heana pole na rambirambi ciakwa na cia bamĩrĩ yakwa na andå a kå rä a Kawangware na Dagoretti North nä å ndå wa gå tigwo na gä kuå kä a baba må theru. On behalf ya andå a St John Wiruta Church turaiga nĩ pole sana na ngamahoya meyũmĩrĩrie na mathiĩ na mbere gũkĩmũhoera nĩgetha ona harĩa arĩthiĩ gũtũngana na ithe witũ nĩguo atuĩrwo cira ũrĩa wagĩrĩire tondũ nĩ ateithĩtie thĩ yothe na mũndũ ũrakĩrĩ na tha na nĩ mũndũ ũrakĩrĩragĩra andũ arĩa matarĩ marĩa me thĩ mũno nĩguo koguo nĩ tugĩte nĩ ngatho nĩ Ngai tondũ wa kũmũhe ihinda rĩu amũhete na andå a Katolika mũkoragwo mũrĩ andũ mũkorwo mũkumĩtie mũno mĩtaratara ya kanitha na tarũira baba mũtheru nĩ aronekanire igongona-inĩ ũguo nĩ kuonania atungata nginya ndagĩka yake ya mũthia nĩ tondũ kwĩna Ngai matu-inĩ na rĩu wĩra wa Ngai ndũrĩ mĩnoga na ndũrĩ atĩ wĩ mũrwaru na ndũrĩ atĩ kana ũhana atĩ kana wĩna thĩna kana ndũrĩ na thĩna koguo nĩ tuonete magania ma Ngai tondũ amũkinyithĩtie nginya ageka mitha ya mũico karuta wĩra wake wa mũico nĩ magegania manene na tũgĩkĩra tũngĩkona popo ũngĩ kana ũgũthiĩ atĩa tondũ rĩu kĩrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuo koguo no tũkũgĩa na popo ingĩikara ũtarĩ na popo o mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthagĩrwo gwathurano tũkona ndogo njirũ anga gũtinoneka kauma ya white gwatuĩka rĩu nĩ hĩndĩ kuonekana nginya rĩu gũkĩoneke mũndũ ũrĩa ũgũkĩoya ithenya rĩu nĩguo thank you so much karibu sana rĩu Liz nĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ devolution nĩguo devolution rĩ kũringana nawe rĩ nĩ ĩraruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ngwĩciria nĩ ngwenda kuga nĩ ngenaga nĩ tondũ wa ũrĩa devolution yokire and actually harĩa ndohĩgĩire na kũmenya maũndũ ũrĩa mũndũ akoragwo uma cukuru wambere kũhang'ahang'a ndekorire nĩ ndanyitana na nĩ ndambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa gwathomithanagio ũhoro wa devolution na niĩ no njuge nĩ andeithirie mũno tondũ ndageririe na ngĩgĩa na understand what is devolution na tũgĩthiĩ on the ground ndikairĩtu kanini gũthomithia andũ devolution ĩramaanisha atĩa na no njuge gwĩ kũndũ devolution yũkĩte ĩgatuĩka ũteithio mũnene mũno no gwĩ kũngĩ ũkũcũthĩrĩrio ũguo kona marĩ o thutha but at least onacio me thutha no monete o kaũndũ kanini devolution yĩkĩte tondũ tarĩu kũrĩa gwitũ Murang'a county kuma inde kwagire devolution kũrĩa kĩnene mĩaka 10 ĩrarĩ na governor ũrĩa warĩ kuo regime ĩrĩa maumire no njari ũhoro wa thirikari ĩno ndĩnayo ya Mheshimiwa Irũngũ wa Kang'ata niĩ no njuge nĩ nyonete maũndũ maingĩ na maũndũ mega marĩa matũmĩte mũikari wa Murang'a nĩ kwĩ andũ maũndũ marĩa mũndũ onaga na maitho na maũndũ ma kwĩrĩrwo ithuĩ no tuge mbeca iria tũhotaga kũngania kũrĩa thĩinĩ wa county government ya Murang'a through devolution tondũ rĩu mwongania igoti rĩrĩa mũrongania within Murang'a county icio cikoragwo ciathia county-inĩ yanyu no own source revenue ĩtagwo your own source revenue na nĩ gũkorwo na kĩgĩna kĩingĩ kiumaga gwĩ thirikari nene nĩkĩo ĩtagwo keki ya thirikari nene ĩgayagwo nĩgetha gũkũ gaturanĩrwo na kanyamũ karĩa mwonganĩtie kwanyu angĩkorwo kanyamũ karĩa mũrongani gatiraigana waheo booster nĩ thirikari nene ũkona ũrĩa ũreka nginya hau tũkinyĩte ithuĩ nĩ tũingĩrĩte ũhoro wa ũrigitani nĩ twambĩrĩire ku upgrade na njugaga ũndũ ũrĩa ingĩtĩĩra na ngene mũno ũhoro wa Murang'a county nĩ ũhoro ũrĩa governor okire kũrora ũhoro wa ũrigitani na rĩu ũkĩrĩ under devolution tondũ nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno macenjetie matikĩrĩ igana kwa igana no maũndũ marĩa maingĩ nĩ marĩ mathiĩte wega kũrĩa gwitũ nĩ tũkoragwo na card ya insurance tarĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ mareragwo meyandĩkithie ũhoro wa SHA ũkona andũ nĩ magĩa na delay ya kwĩyandĩkithia SHA ithuĩ nĩ twahotire kwarĩria andũ aitũ ũhoro wa Kang'ata Care rĩ nĩ insurance no tũmĩrĩhaga through the national government through SHA
Nwanyita no tukimandika ri ithu tugikoragwo ni kigina tutengete kuria bunge tugakirehe tugakorwo na ka budget kao to kwi micii miingi andu aingi meremetwo na no menya kuria gwitu kundu kuingi ni kwa heho kundu kuingi either okorwo ti kwa heho kwina tumathina matiganite ringi andu matirandu wega na koguo twagia na kigina kiu andu aria marwarite murimu wa cukari andu aria marwarite arthritis andu aria mena high blood pressure mirimu iria wonaga aciaritu no nginya mateng'era na to aciari ona andu anini thiku ici ni maranyitwo ni pressure magateng'era ire twana kangata kia ndonaga yakitagira nginya andu aria matwikaga addicted ni uhoro wa njohi ni magiatwarirwo rehab neteithie ndireciria as we are speaking ni wega thirikari nene ithina mbere na kwaraniria nigetha mathondeke uhoro wa SHA tondu kandi ire ya NHIF ni ateithĩtie muno koguo nie ni nyonete wagire wega wa devolution kuhitukira kangata ni ahota kunyitana na MCAs ni mamuhitukiria budget ni agia na kigina gia guthondekithia andu ni twauma hau kuria gwitu Murang'a level 5 ucio niguo thibitari uria munene wi kuria gwitu thiini wa county ya Murang'a thibitari ucio andu makorwo mahinyanite muno endo ngiathire and especially guku ward ya andu a mahindi ni we anake aitu me nduthini andu aingi kuria gwitu mehangagia no horo makorofia koguo no rithio gugakora andu ni mahingicanire na mundu ni agwa na ni magiaga na mitino wathie waingira ku na ningi ni kuharuruku ni kuharuruku na gakutagwo ndigi maguru ure kuharurukite andu magia na mitino mathie kuria urakoraga andu marakoma andu 5 gitanda kina andu 3 ona hau thi ni ugukora hari ona andu but as we are speaking ni tuhotete kunyitanira na governor na tukahota kwaria wega na area MCA wa town tondu ni gukire ward area within town na ithui MCA tukamuhitukiria budget ya gutigirira niaka na ni twa expand thibitari witu wa Murang'a nigetha tutigire ugitiri urigitani wa county itu and it is under devolution no agacira kuni no njuge ni nyonete kaundu kega kuria Kandara kwari na thibitari ya Mbiriirio igicoke gitiganirio na koguo gutirari na ward cia gukomo kuria Kandara constituency na koguo twanyitanira hamwe na governor MCA wa Ithiru na niwe leader majority witu tukamunyitirira tukamenya reke tumuteithiririe thibitari ucio ugie na ward koguo no wahota ku offroad kana kunyihanyihia traffic iria koragwo kuria Murang'a county kuria thibitari-ini ungithie Kigumo na Kigumo ni kuonie njiarirwo na ucio niguo thibitari wakwa wa constituency thibitari witu wa Kigumo wa Mbiriirio ni thirikari nene ire yari ku hindi wenge oneno iko no ikite kaundu kanini no governor ni arahotire gutenga besha kigina-ini ogikiura igwa tubesha tutu tunini tuhotaga kungania revenue itu turarikiriria ward na tura equip ward ati ungithiku ni ukuhota gwikwa maundu ma therapy andu aria makorwo na mirimu ya mahindi andu marenda gwikwa therapy actually mundu rathia Murang'a thibitari no wegona kwanirira haha thibitari witu uria mwega muno na wina equipment njega muno riu ni Kigumo koguo uhoro wa therapy twana turia tuciaragwa twina mawathe mundu ni athire ni agwa ni arendwo nerves ni cikwenda gukirio maundu ta mau ni guthi haria Kigumo na mukirio urigitani dialysis citu cia county kurakoragwo kuria kwina dialysis imwe kuria thiini wa Murang'a hospital general thaici devolution itu oko gwitu Murang'a Kigumo thibitari wa Kigumo ni turahotire kurehe uhoro wa dialysis na dialysis ino ni bata muno tondu na tia ate ikare ku thibitari thiini tumirehete as a mobile ni ngari equipped ina machine ina facilitation ya indo ciothe ate andu aitu mathie ku meko dialysis tungigwa ati kwina andu matarehota maumite kule rugongo rwa Makomboki kana Kinyona ya kule Mutitu kwina client ya 5 na ni maralemererwo guku ni marikia ni ngari ikuhota kwambata nethi mekire dialysis hau Kangari kanone eringi kule Kinyona koguo ni turona devolution ni teithĩtie na kwina maundu marathi magiteithikaga ofa nta wa telemedicine ni nyumutongoretie ta tuhutiri hanini ni gwenda kuga onongirora hindira kurarora gwo thiini wa Africa uhoro wa urigitani ni twa feature thiini wa uhoro wa urigitani tondu uria tuonire twagire na geikaro na governor tukiurania atiriri mundu uria umaga kuria Kinyona arathi kliniki ya pressure kuria Murang'a town kana Kigumo seriously ndura mundu ucio arahuthira mbeca ni mundu muhinyiririku muno koguo tugire atiriri every ward tukia bateria thibitari imwe gitwika health center na atwika health center kuni kwa mathiaga na nikio ndirauga ni wega gukorwo na SHA tondu wina kandi wathi haria ngwiciri marihagwo 200
na ndagĩtarĩ ũrĩa wathiĩ wareherwo ũhoro wa telemedicine nĩ atĩ okorwo ũronaga ndagĩtarĩ waku twĩna ndagĩtarĩ Kairũ wa kũrĩa Murang'a twĩna ndagĩtarĩ Gĩkera twĩna ndagĩtarĩ me kũrĩa Anene na koguo okorwo ũrarĩha tigiti ũgathiĩ kũmuona nĩgetha mũtarĩrie na ũrĩa kũmũtarĩria noguo egũkũhe prescription ya ndawa ciaku rĩu mamũroragĩra hau gĩcicio-inĩ computer-inĩ ndagĩtarĩ agagĩũka akamũtarĩria hĩndĩ wengĩ no ahirwo ndawa ici waiguire atĩa kwa mathondekagĩrwo hau na makathiĩ wega na ona cũcũ angĩ ndatũngane nao maranjĩra rĩu mũhecimiwa ndĩrathondekirwo nĩ mũthũngũ rĩu hakoragwo okorwo kwĩna mũndũ no tukorwo na muhĩndi ũgũthondekanaga no tukorwo na mũthũngũ ũgũthondekanaga hakoragwo na mũndũ akũmũinterpretĩra akamwĩra cũcũ ndagĩtarĩ kana guka ndagĩtarĩ arorio no na koguo mathondekagĩrwo hau na makainũka makanina ningĩ mweri magacoka no tuge mathondekagĩrwo view sasa maũndũ onagira view sasa and that's why we are saying devolution ngwĩciria no ĩteithĩtie tondũ ona Kenyatta mũhihinyano ũrĩa mũnene wakoragwo kuo nĩ twahotire kũoverloadĩra andũ aya Nairobi rĩu nĩ ũrona maũndũ nĩ marathi maikarĩte wega ici iria ciakĩtwo nĩ former governor mũndũ gwĩtwo Iria hĩndĩ ya covid rĩ nĩ itũire na nĩ rutaga wĩra ciĩkuo although gũkĩrĩ improvement twagĩũkire tũkĩgeria gũthondeka nĩ wega kuga mũndũ eka wega nĩ eka wega one arĩ na idea njega ũrĩa gwekĩte macini icio nĩ ciagĩthia cigathũka na gũgakorwo rĩngĩ repair nĩ gwĩkara gĩkonekana no hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire na governor nĩ twahotire kũgĩa na girimiti na mũndũ ũrĩa ndiraga na maũndũ ma dialysis direct na koguo nĩ ahotaga kũrora ICU citũ ci sawa okorwo nĩ ũhoro ũcio wa macini icio cia dialysis nĩ ithiaga wega niĩ no njuge ICU ĩyo nĩ yateithirie na no ĩratũteithia nginya thaa ici. Thank you. Tũcoka harĩ nĩgetha twĩre twaigua nĩ mũrathiĩ nginya China na mabũrũri marĩa mangĩ America na kũrĩa kũngĩ nĩgetha mahote kũrehe investors tũgũkorwo tũtarĩrie. Mheshimiwa Njogu ngwĩciria no igua ũrĩa Mheshimiwa Liz arĩ na ũhũthũ wa gũtarĩria ũrĩa devolution ĩraruta wĩra kwao gũkũ kwanyu na tũtũratũiguaga mbugĩrĩrio kũrĩa Mama Lucy barabara cihũire marima anga garbage mĩiyũro ya maĩ hihi kũringana nawe devolution ĩraruta wĩra kũrĩa we ũhetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtungata reke njuge devolution nĩ ĩraruta wĩra first of all the founder member at devolution kosa to dathurirwo 2013 okay today they serve the third term ugu murasavu third term na Mwaura wa kiria wa Ngara yeah Chege Mwaura okay ndio twambĩrĩirie devolution bogo the founder fathers devolution ndora muthi nĩ mukite karugendo ingetua kuga kana gutarĩria rĩ nĩ tũkoretwo rĩu ĩno nĩ thirikari ya kĩndũ ya kana gatano nĩ tũkoretwo na magavana tofauti mwambĩrĩria na Kidero mwambĩrĩria na gavana etagwo Kidero mũgĩũka Sonko nĩgwagire na gavana ũngĩ hau gatagatĩ etagwo arĩ speaker witũ Mutura mwambĩrĩria ta gavana na ũngĩ mũtumia Kananu exactly rĩu twĩna Sakaja nĩ maingĩha mũno nĩ kuma 2013 andũ a Nairobi nĩ nyamũtire itherũ na mũmenyage Nairobi nĩ Murang'a by the way Nairobi nĩ ya Murang'a nĩ mwaiguĩka nĩ mwaingĩha mũno rĩu ingĩtua kũrora no njuge nĩ kwĩna maũndũ makoretwo makĩhandĩka especially ihinda rĩrĩ twĩna Sakaja nĩ gũkoretwo kwĩna changes kadhaa tondu mbere ĩyo tũtironaga rĩngĩ mbeca citũ ũrĩa cireka wakinyire thirikari ĩkĩona nĩ wega tũrehere NMS ya functions imwe nĩgetha mahote gũteithĩrĩria nĩ athite gatuĩka nĩ yaga control mbeca itiramenyeka nĩ atĩa ireka andũ aitũ no mararĩha igoti na matiragĩteithĩka ũrĩa kwagĩrĩire na hĩndĩ ĩyo hena mesa nĩguo gwakirwo health centers nyingĩ ndĩ ciahingũragwo ũtukũ nĩ former president Uhuru Kenyatta nĩ atũteithirie mũno na nĩ atwakĩire mabarabara kwĩna barabara nyingĩ mũno atũteithirie gwĩkĩra cabros gwaka health centers icio gũtũcimbĩra maĩ boreholes koguo Nairobi kwĩna kũndũ kũingĩ mũno kwĩna maĩ although kwĩna thibitarĩ nyingĩ ciatigĩtwo itarĩkĩte na Sakaja nĩ okĩte athiĩte arĩkĩtie ikĩhingũragwo ĩmwe yakwa ya Kawangware nĩ yatigĩtwo ĩtarĩ ndĩku twakaga maternity wing
Kawangware Health Center na riu nira function thaisi okay ni na thiftari turorete hingurwo tukorwo twina thiftari level 4 Kawangware Mama Rusi ni kwina ni turona thaisi kwina ICU tena tutirakoragwo na ICU thaisi kwina ICU ni raruta wira koguo andu itu matirona thina uria kurakoragwo ati utangiona Kenyatta ringi ni kwarehe thina okay wathi bagathi ni kwa improve rate uria thiftari yari ni gugithera andu ni marahudumia uria kwagirire tondu andu itu ingi nio magithia kundu kuu niguo undu ucio ungi ni uhoro wigi ciana uria Sakaja ekite munene muno kwe ciana citu irio tondu ciana ungituiria kwina ciana nyingi muno iko cina mathina maingi muno mwana mamu wao ndage afford irio cia supper na afford lunch niguo riu mwana ucio rakora ringi rucini ni okiria ndananyua cai to mararire hwae ni athie thukuru gutire kindu ona ariuka kuria hwaini rire rimera no rutha ici ri ni mahetwo irio ni county government primary schools yothe cia Nairobi program no ya tap to eat kwina kitchens ciakitwo taru ithu area itu ya Dagoretti twina kitchen yakitwo hare mutuini tunenge haha kire haha Lavington koguo ni rahota guserve ciana citu na igakorwo igikate na igakorwo ikiona kindu gia kuria ni mwacocire machine ya kuruga cabaci ndaigua mwerwo machine ya kuruga cabaci ndi andu okay ni president no uteretheire uria yagirire tondu we atuheaga milioni 1 ya gu cabaci milioni 1 kana wenda kuga mutiari horo wa cabaci cabaci milioni 1 oni milioni 1 ya machine ya gu purchase machine nowe augire horo wa cabaci milioni 1 turamaka muno tutirete ithuĩ iyo chapati ni moja digo no ni kindu kiria giru ni kuga giru atiriri ndaheana milioni 1 county government ya Nairobi ma purchase machine ya kuruga ya kuruga cabaci riu andu manyitire ati ni aheana kiria no twanyite mutia hotire gututariria uri nyu mwanyitire ndu twenda cabaci ndu mwenda cabaci riu agire riri andu agutaririo kwagirire kuma kuga kiria kibataire gwika atia kiria augite ndigwa atariri wega maundu maria Sakaja ahutitie no atiriri mweshimiwa niki barabara cia Nairobi cia ihora ndonyi uguo tondu gutwikaga Sakaja ni ananagio muno na ndonyi gutwika barabara ciake cia Nairobi cihoire ndonyi potholes ni mbeca mutaramuhitukiria kana niwe utarahota gutwara mbeca kuria mathina ma muingi mari ta CBD haha ri ungiingira ri barabara ya hari ya Riverside uthie roundabout ukiambata na Karioko na muono uyu ungi mari mehagwo no mehithe ngurwe tikana muthondekete thutha uyu niki gurathi ni bia mutaramuhitukiria okay besa ni tumuhitukiirie tondu ucio niguo wira uria tuthurirwo wa kumwaprovera budget nigetha hote kumirutithia wira na hote guteithia andu aitu Nairobi kwina program ya in-house tuga purchase materials ta county government andu hakuhe contractors ithuĩ tondu na engineers na kina twina ndorea twina andu mena experience ya guthondeka mabarabara na ki riu makaimira magathondeka tugathondeka in-house andu akuheana contract na tukona nira iyo ni ukorwo reduce mbeca iria tureka atia mbeca iria turaheana contract ni tukorwo twikite atiri ni tukorwo tukikorwo twina scope nene muno ya wira kuringana na material iria tukorwo twikite ati tugurite na Nairobi ni kwina kundu kuingi muno guthondeketwo CBD onogoro matikirikitie hihi kundu kumwe no kwina ingiorio thaisi no juge 95% CBD ni macokerete rami ona nikunegena turanegena tukoria kai CBD no kari yo tu Nairobi tukireherwo na ithu na guko gwitu macinani na gutiatia na mbere magithiga portfolios icio na gwikira barabara iria ciatigarire na NMS tekiritwo cabros tekiritwo rami otho icio ni ndaigire president auga ya gututeithiriria gwikira gutuhe mbeca cia kuringiria project icio
tondu initially cia national government. Okay, nigetha tuthi kwa mheshimiwa Liz tatwire uhoro wigie drainage na garbage mra address yeta to tuiwaga garbage takataka ici ikoragwo ci kafegi ka ando fulani niki gitumaga takataka ire kumanejeka wega ni mawatho gutari kana ni mitaratara. The problem ya garbage problem ya garbage ni imwe tondu ithu tutwara dumping site Dandora wacoka ni gwicoka gukia anake makioneka ni wega maheo mawira na riu mawira mamwe ni ma collect garbage yo matwara collection site na county government ikarehe gari cia gukua gutwara Dandora. Okay, so problem ile ikoragwo iho ni ati gari ni nyinyi iria ci county government kuringana na takataka iria turaruta o muthenya Nairobi. Contractors na waria maraheo ri ringi ni maraga kurihwo on time maka withdraw gari ciao na machine ciao. Okay, koguo ukakora takataka iyo kwi hindi ya pine taru twetereire kuhitukia supplementary budget tutahitukitie supplementary budget pesa cionekane ni gukorwo kwina thina muno wa garbage iyo ri kwari na mubango wa gwaka kiganda Dandora githondeka thitima na indo ingi cigiteithie muingi niki kigiritie kiganda kiu giakwo nigetha giko giki gituike mbeca ati ni gutharana ugirithana naguo nigetha gitwarwo iganda-ini. Problem ire iho nene ni one maundu macio na magikika mangi ni makoo mena routing ni ko inene muno ni uko ringi na wisi wa contractors wisi wa ki wakora ringi mbeca ni irahuthika ringi na njira ire tagire uko igika atia ihuthika tondu riu ri wathi kuria Dandora ugakora takataka ri kuria ngari ciagire kuita takataka ringi gutira ingirika koguo no ukore ngari ta 200 ciarite raini ringi ni yaremwo ni kuingira Dandora guita ki taru hindi ria kwina mbura nikona na problem iyo nene muno. Okay, kindu kingi uhoro cio wa guthondeka thitima na takataka iyo tutangiteithio ni national government ndiguona county government kama tatungihota gukorwo tugithondeka kirio gugituika ni kwari na investor wonekanite mucaina uria tutari twacoka kumenya ati horo cio wathire atia na wathirire ha. Okay, no ringi budget ni irakorwo ringi wakwa ringi mbeca iria ironekana ringi cio ringi taxes iria irarihwo no tuheo kuringana uria ithu tureka atia tura correct tax itu no mungikimitua PPP iko public private partnership no tumitue no the problem ni kindu kiu waigwa interest ya kindu ta garbage iko na andu ingi muno. Okay, ona godagu na ngererio tekejoria na ndathikiriria muno wako kuri ndirathikiriria tondu wa garbage one oiga ku interest so MC when you say interest no nike tondu Nairobi ire they have an interest tagu turi ndikukanagio takataka taureke ngorie Jeff takataka niki waku nyumba takataka ni ndoi ni giko kiria gitarahuthika ni ndo iri tarahuthika etiko ni giko etiko ithu gwitu nyumba tukira handu tonde giko gutuka atiriri MCA tuguteithie ro hanini icio ni cio irio ciayo ngudu muri gine gitwero kiu ni gitwero kia andu fulani tondu koraga atiriri those people that they are connected acio ni omurihaga ria mukwenda no aria mutekwenda ri acio matirihagwo tarutha ici ndirerwo ni ndu kuri handu tondu gitingo na no gitinde ku tuhu gitinde Dandora no githiurore nginya exchequer ya kwanyu acio ni mukwe tondu ni andu aria the power that be they either connected from the state or they are connected by the governor. So why jaika ni tondu ningiheririe gitoero kia waganu tondu kwina undu munene tondu icio nicio irio cianyu ukora kinya mugikomete kuu nona Jeff gikomete hau uguo na gikorehwo mita no mita mai urethiaga token nini ngurahuthireria hau na ningija ndari imenya ndigathira tondu wa waganu wa kwenda kuiya giko
na giko twari horo wake diaper pampers matauro ma tumia ma utheru ma plastic ndo takataka icio ciothe icio nicio irio cia teti Nairobi na nĩ mwĩga kwandĩkithia kambuni nĩgwo chokwa kambuni tondu andũ ningi riu ningi wakati yeye na SEC ri thio wandĩkithia kambuni ati nĩ directors ati nĩ directors go twika they are the directors hau naho atia mheshimiwa no tubo irete no nako kwĩna atĩ kĩndũ gĩkagoithia wathani ũrĩa wĩ county no aganu wa takataka ti ũndũ wa bara takataka nĩ ihũthĩkĩte mũno nĩ twakũria kĩũria kĩu nĩ kĩritũ twandĩkwo hau ha kambuni mwandĩkithia kambuni atia na inyuĩ already county government is an entity oda kĩũria kĩrĩa kĩnene atĩrĩrĩ that what is the interest ya county gũtheria town tono ikineane kũrĩ private na watuĩka atĩrĩrĩ pending bills ida mwena by the way nguonaga kodi hahitie gucia ngamwena pending bill kĩndũ bilioni 100 tuthererie hau tondu kwatukate that would be the county na by the way unaona governor mwetu wa mwena hata taoneka by the way mata witũ tutiakũria ũguo tĩtarĩ fitina ana ikanona harĩa rize ikarĩte to icio nicio ciũrĩirie andũ maroria wĩre governor nĩ atĩrĩrĩ takataka ya Nairobi ĩratuĩka nĩ biashara na by the way ĩratuĩka nĩ biashara itonga everybody wendire kuigua mheshimiwa Gakuya wa Kuremba Kasi North akiwa harĩ mheshimiwa ũrĩhagwo milioni anga magana maigana o mweri kũratuĩka atĩrĩrĩ gũtirĩ gĩtonga Nairobi gĩtakorwo gĩtaingĩtio Muricha harĩa dumping site-inĩ gũtirĩ hĩndĩ rũndũ rũregathira hau no ũtonga mũtotonyi o mũndũ Muricha nĩtatarũkagĩ tatavaria the toish todo you are in the county government of Nairobi na by the way no to guthi na unaona governor mwete icio nicio ciuria ona ithui turorio nyaguo kindu kia mbere uhoro wigi kambuni ndingihota kuga to ti undu nie njikirite mukonde ngiuga ati ndiramenya uhoro wigi kambuni kwina kambuni ma registered kana ki no yori ni jono nginya kurowi ndunire cia rasio yayo county government niona tanyo nyamuda itagwo Nairobi Water there is a move ya county government ya Nairobi yandĩkithie kambuni ya ugania wa takataka ndio tukite thĩinĩ wa county assembly ya Nairobi kindu kiria guthiĩte nĩ atĩrĩrĩ na CC agakorwo arĩ director nĩho macisi maigana kindu kiria guthiĩte na mbere ni one ni twecirĩtie ũndũ ũcio tukona nĩ wega kũngĩkorwo takataka ri tumenengere parastato kana private kana ikorwo ikindu private kirara no ta Nairobi Water to tudilana horo wigi siwa ugu tudilana horo wigi mai kuko kwina kambuni iria iranikire iria irarane takataka problem wingi tunayo nene muno ya takataka ni ugu waigwa dauga contractors aria magirwo gũkorwo magĩcollect takataka ta rĩu mũthĩ tumana maandamano maima ndagurĩtie mũthĩ kũndũ gwĩtagwo Muslim nĩ ũndũ wa takataka ĩpairĩte ĩkahingĩra andũ barabara ĩkahinga ĩgatuĩka yani nĩ ĩtuĩkĩte rĩu ĩgakorwo ĩ thĩna mũnene mũno harĩ ikari a itũra rĩu rĩa Muslim harĩa Kabiru na the same takataka bado ĩgwaka Kawangware Gitanga Road ipairite barabara Gitanga Road tatwira tarere yukaga atia kaigwo bara problem ira iho ni kuoya gukuma kuri andu maikaraga ikaigwo barabara is it that itagwo barabara niguo kugie na noise niguo contractors mariho asa kwage maandamano they are designed niguo gwitia gitoero mushara asa tutingiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ acio rĩu contractors magĩkaga atĩ no kwĩna group iria cia CBOs cirogotaga takataka kuma mĩciĩ-inĩ magakorwo mahetwo handũ holding site
riu holding site iyo ri yagirwo matora takataka hau na county government ikoya gatora Dandora to again NGOs icio ne andå maratora na migogoteni aria maratora na wheelbarrow residents aria me area aria maraikia hau na magoka mageka atia magakua na ni kuri private aria private collectors aria makorektaga takataka na private companies mahetwo license cia gukua takataka kuma plot magatwara nginya Dandora direct riu takataka no ona gituthumbura kuria mashinani ri ikoragwo iri takataka iria ihetwo CBOs aria ringi matai na uwezo wa gukorwo mena ngari ya kuua takataka guthii direct kundu riu uthia ugakora ringi contractors ni moka makua ithe matikiragwo na tonnage ugakora ringi mundu ucio ni akua takataka gacoka gatuika gutiri na payment ringi handu haria arakomba maguta ni agirio kukua maguta urarihura pending bills pending bills wakora mundu ucio ringi ni akuite takataka mwaka tarastia yothe ndanarihwo mwaka uria ungi wothe ndanarihwo riu mundu ucio ringi ri no kuri andu marihagwo ni kuri andu marihagwo priority yanyu ikoragwo iki tondu kiage tumakuria uguo ri gutuika atiriri kurihagwo andu aria connected to the governor olatha kana ko ni mundu ukioi muthuri tae no garagarie no enge utera wato tondu ngijira ati there is a year in out ati kuma mwaka ucio ki Jeff ndarihirwo nginya mwaka uyu no gatuika ati ona nginya uiti ucio wa takataka barabara-ini uko we designed kwage inegeneri niguo kuoneke bata wa kuriha no to twacio amikokoteni ni andu aria makina interest undu ucio ri ona tiwe ucokie undu ucio uri woka thiini wa county assembly iwaruka ati Mr Speaker sir takataka atia ndu ucio nicioka kana kawa ukoro icio nicio nicio irio cianyu munene ithu ati handu tusikanaga na uhoro wigie bia kana kuruta wira na county government ithu kiru kia tuhusikana na kio godo no ige microphone wega ni gutigirira ni kwage na budget governor ni na budget ya kuri handu ariku na riu andu nao marihanaga ri ithu tikiri na andu a finance acio ndio makoragwo magikatia no icio ndio mubatie kuria nene muno ya andu marihi mena thina muno tondu andu aria makirutite maira mau no andu aitu na no andu aria matuthurite no andu aria makiumite kuria matura maria tumite na no matukayagira no moka kuri ithu gutwira hari undu ngindeithia ringi nyone uria ingiriho no ithu tutire no hoti wa guteithia no mundu aheo wira o wothe ri ona guo tucoke kuri riziri tundu riri when that postire posteo Jeff okioni uro takataka ni okira muno gwatuika ati ungenda guthina utawira wa takataka Nairobi tondu unless you are connected to the powers that be ndukire at least bogwa is it different kwanyu tondu takataka na no gwetwagire ku define takataka niki takataka ni tau kwalika inini ta moto wena kana kanini na fesi ya wabele ni pampa ndiko diapers na koroko nekeke ito atia wipes aga ndo icio kuhura tona ndo ta icio guo no tukigwa ta kwanyuta anga mwena mubango wa kwamurania takataka iyo no eho aga contractors marukaga magathurithania mathurithania ri magathurirwa kana mita ange ningi ngaigwa ngata ningi he maybe also now they can borrow atianga indo cia parathite ki mundu wakwa ri ithondeka dithoro dithoro niki katuma riu mithekwa kutimega ino ni research university na nago tukira kwa you know toria ciuria ri tondu tungimuta guko nitwa kuria ciuria ciagireire ri na goto kwa ate wire ona governor agika gukuri na ithutie fata na national politics it's only the issue that are coming ataru guko no na hada get waingirira how ne hari holding atakataka no na get a George kan no ni hari
hani hali holding nena wona takataka kiganda guku riu hau niho tuthia tukaiya koguo nikio gatuma so Liz uhoro ingi takataka naguo murango hana ate wa mbere gwito kwena tofauti tu hanini na kwanyu kwanyu ni Nairobi gwito ni Nairobi umenya Murang'a e metropolitan by the way koguo kuga metropolitan iri o Nairobi gwe kundu kuma gukuhiriria Nairobi muno na koguo maundu maingi mekikaga thiini wa Murang'a ni likely makorwo ni marekika thiini wa Nairobi twina tauni nene twina Kiriaini ni tauni nene twina Maragwa ni tauni nene twina Kangari ni tauni nene na twina tauni ingi cirio ku thiini na ona mashinani tauni nene ciina takataka nyingi tuciite takataka nigetha tunyitithanie niki turauga N1 uria twekire no toguo murauga wa mbere gutikiagite challenge kidogo tondu rimwe ni ukoraga atiriri ni cia haria ciagirwo gukorwo ciriri ni cia ihura itoetwo no muno kuringanaga and especially taruheane for example na tauni itu ya Kangari magikiria wiki ikire Thursday wakira Thursday ni ugukora kwina crisis tondu mathabu maitu tumekagira Thursday kwina thoko ya Kangari na koguo maundu maingi thoko-ini ni mekuhanika na giko giothe gia thoko kia hatwo ri gitwaragwo hau uria twekire no uguo date twarauga ta haria hao wauma haria nja wi handu gukora haria takataka cikagio kwina tauni citarakeirwo tulifeel tu twatakataka no riu thaici as we are speaking tauni ciothe within Murang'a County ni cihitukiirio gwakirwo to dustbin twa mahiga twakagwo cikoka cigaikio ho nigetha muthenya wa kugirwo kagirwo no ni ndiramenya ni tuguka ndereti-ini iyo tondu iyo mukwaragia uhoro wa ndereti ya na kuria Dandora ona gwitu twarora ri niraria na njui ni uyu wina nyamu iria itu ya Maragwa ya landfill iria ya nyamu giko kiu kionganio haria kiritwarwo gatuka sorted gatuka sorted kuno kwa andu mekuhota ku differentiate kiria kingithondeka nigetha gituhe organic fertilizer na kiugo to we are in the process and actually we are working very closely na governor even with the national government gutigirira mau ni maundu mamwe mari okunjuragia uhoro wa icera riria tureka togwa marauga murathi mugetha mundu kana investor okay nigetha hote gusota utuhoro wa giko kiu kiria tu ni ngiuga different itu na county cingi ndirona na tikugana tondu ndio kiuga tekangata ni mwega igana kwa igana no ni ageretie interest cia mbere ti interest icio cia kurania no gwika interest ya mbere it is open a website ini it is open in the county assembly it is open in the executive office ati o niguo turenda gwika no ungihota guka gwiko ni wanyita so tutira handu tuguikara ati andu a Murang'a County turane twihuria ga kambuni ati ruga kambuni gaka kena CL12 niko ge gwiko no asha wada kugutina vested interest ni gwiko cikagwo open competitive okorwo ni horo wa kuoya takataka hindi ria mokire tuona uria mareka tukiuga ni tugubatara gukorwo na marori maitu ma county nigetha mahotage ku off-road hindira kwagia na traffic and so sometimes nimwe admins nio mahuragirwo ona ti area MCA ndire handu njukanagira no horo wa takataka ati ni nguhurirwo njiro immediately andu mona ni moy admin wa itura riu wa constituency iyo akoragwo on toes ya kugeria kumenya kirori gia county government nigioka nikieheria okorwo kuma na mathina mauma kuo mana ku ona matirehagwo na guku atauta kinyona kuri takataka nyingi muno kinyona takataka kumako mununga twena thoko hau tuikurukite haria Goda thoko ya Goda ona gikoragwo gigakorwo gikingi muno gititagwo migunda guthondeka compost manure mukagita githondeka organic fertilizer nikio turoka ni tuguka he program iyo turarehe thiini wa Murang'a County iyo ya landfill haria Maragwa itagwo gikono project na hau no ithuĩ tugateithĩkĩra atiriri tuona investor guka take up the program ri ni kuga atiriri tukahota gukorwo tugithondeka indo nyingi icio murauga kuria Dandora waste iyo yagĩrĩirwo gũkorwo igifeed Nairobi no ga mugikona nĩkuona yes mugikona koguo mutionete we are almost there
kuona mundu onanite interest nego ne kuonanite interest so was it the interest cia county kana cia individuals? No, interest cia county tondu reke ngwire the program is not for individual, it is for the county. So whatever no ndo gutuka atiriri muhithanagia na interest urigwa kigota kego ni njiguaga kuhithania na ugatuika atiriri tariu ri na ne njwe tondu mukire haha na kyoto komotete gutuka atiriri mama Jeff utoi governor mheshimiwa kuma kula Kawangware na rizo wa kula Kinyona ni wana kutawira county ke gotini ni gotunyo reke nyambe gotini nigethe iyo ndikorire hau nene ke gato bagwe rugo pending bills twakorire nyinge muno nenda njitha nike kiratuma ugi ni gaitire mirio kana maya ng'ombe kana gahitirie thero cia ndigwa cia yago ngiria ngabagana mereo okiongo ndigwite ate andu ona muna ga utemire akirenga thero mutu atware nona ahetie huko bali mitu hada thero ndio gatiri na mundu ucio ri mundu jina kuriho so that's how urugo tukatiriri urute wira county lease meka ya governor uri wigiteini noneke tondu governor uri mweru ugoka dakari hanga andu aria mautivira na governor ucio ungi na tondu kwi andu matuthikiriirie noneke marutite wira na governor uria wari ku governor Mwangi Iria na ni twakorire pending bills nyinge imwe cia turecagwo ukona mundu nehetwo LP agathondeke kundu kwageria gwethwo kindu ta kiu kiria kiaheanitwo gutire. And so what governor did na nikio ari wega wewe muikia wa kura ugithi guikia kura ukamenya no waikiria kura yaku ya governor tondu hau niho hena ngimana gitoero gia Wanjiku uria wi mashinani makiria. And so what happened, governor uria waingirire niageririe gukiria bills pending bills no ciekirwo atia no nginyo ngiokire na wonanie fiu wira uyu ni ndarutire na twakinyirie haha andu aria ingi matarehirwo na nijo ni marathikiririo muthi aingi ni aria mari na wira wa hewa witagwo ariera wira utaroneka no mundu warutite wira na document ciake ciari clean na ni kuonekire wira wake wari mutheru na ni adelivire governor witu Kang'ata ni amarihire. But as we are speaking nie no ngwire mheshimiwa wa Nairobi contractors aria marutaga wira thini wa Murang'a County omothi na no nyende ucere na MCA anyu muke mucere gwitu mucerere finance mucerere budget na muthi kule executive as we are speaking today mundu rutete wira budget ni uturari nayo ginya hau tukinyete ndirenda gukwira mundu gukorwa areketie wira wake tukiuga ni tukinye mweri wetano weta tugithi kuhinga budget mundu gakorwa areketie wira agukorwe muri kuri mundu tondu ithu tuthondekaga budget na mbeca iria ciiho riz no reke ngwire teke tweherie wathani wa Kang'ata na tweherie wathani wa Sakaja. Yes, kuri andu a wathani wa Mwangi Iria matare mareho no nginya gukorwo ni kuri na ni wacio ndauga atiriri documents citia machire na wira uria meritwo ni na mahetwo ni thirikari ya Mwangi riu tondu kwi andu amwe mathiaga ona tiugate ona ti governor wakiri na thina tondu riri no kwenda kuga wathani no twagwate those are 10 years but now we talk about like 2.5 years cia irugwa Kang'ata ndirenda kuga atiriri ndiritu hindi o mandikagirwo LPO manyuo mundu athie na hau akahenio akiro kwina wira muna ugoko kandikirwo LPO ne officers a county o uria mekaga torutanie twina Jeff Mugari tutike kuhe wira wa county tawe na mundu na county fulani ndera gwatiriri adu bathia makirote we Jeff loka gwita mahiga ngahore aliz tontoine nisi akarokia marori duite mukachoko wakora gutirari undu tocio uria wahetwo no uguthi kurihwo no we werirwo wite ona nduri handu uroki giuta wira county ri procurement procedures ikorwo yanate let's assume twacamania nguria
Ndanoga kuruta kĩrĩa wĩra ndutaga kandi na kambuni procedures ikoragwo ihana atĩa na nĩkĩ kĩratũma nĩguo tũgũcoka kũrĩ mheshimiwa tũmũria atĩrĩrĩ ona procedures either ona even county na ya Nairobi either nĩ hana na Murang'a aikwendete gũita takataka ndenda gũita Kamburu tũgucia kwĩna hĩndĩ by the way nĩ Nairobi Kamburu ciitĩtwo ũrĩa tarawona ndoneta kũndũ gũtheru kopivitwo kuma hĩndĩ ya no na kondirigite ya mũndũ ũrĩa mũjeshi wetagwo atĩa nĩ wambĩti wĩra ũcio Badi nĩ wambĩti wĩra ũcio mũjeshi nĩ ũrĩa warĩ na kĩrĩa guanyũrũ gũkũ ito mustache kana jitagwo ndo citagwo guanyũrũ nĩ ũcio guanyũrũ guanyũrũ rĩ citikoragwo ciori guanyũrũ ikoragwo ciĩndũ ikahakũra igacamio rangi era stand out kana mũndũ ũcio nĩ haraihu mũndũ ciumĩra rĩ ndwambaga kuona ona maitho wambaga kuona guanyũrũ no ikorwo ciĩnjirwo wega ĩne tatũhoro igi process harĩ rĩ ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ procedure ithuĩ twĩkaga ũnjĩtĩkĩrie njarie ya system ĩrĩa ngĩrĩ thaa ici tondũ o wathani nĩ ũrĩ system yaguo wa mbere it is a clear announcement ĩkagwo ũhoro wa procurement hatirĩ handũ MCA okagira kana governor ithuĩ tũkoragwo tu ũgathiĩ ũka identify na officer ũrĩa waheo okorwo award yaku ĩhetwo milioni 15 mũgathi na officer on the ground niĩ ngwenda gũthondekerwo barabara niĩ ngwenda gwakĩrwo ndĩri niĩ ngwenda gwakĩrwo kĩrathi koguo nĩ gũtũmwo matumagwo mathimona rĩ magakĩrora wĩra ũrĩa ũhana ĩgathiĩ gĩkwo advertisement bid ũrĩa ũkũbid na bide wega rĩ kana mũndũ ũrĩa ũkũihũria document ĩyo na ihũrie wega rĩ na akorwo nĩ the lowest bidder na nĩ ihũrie wega nĩ capable kũruta wĩra ũcio nĩ woheagwo wĩra thaa ingĩ ona tũtũnganaga na kũmamenyera macinani but let me tell you the difference is gwitũ njari ũhoro wa Murang'a county ithuĩ tũtindiraga na LPO manuals na LPO manual yathũkagĩra rĩrĩ ndĩritũ nĩ ngũthi na hau ndore barabara nĩ yatuĩka ngera contractor barabara nĩ yatuĩka ũko tũteithie ũrĩa gũtũthondekera bara wathiĩ procurement rĩ ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ andĩkĩrwo LPO mbeca cioneka nĩ akarĩhwo but there is a change na system citũ iria tũrutaga wĩra nacio system ya thaa ici ya governor witũ hamwe na ithuĩ arĩa twĩkuo ithuĩ tũrutaga LPO citũ through IFMIS nĩwanyita nĩ ũranyita hau ndĩritũ gũtirĩ ũhoro wa kwandĩkĩrwo LPO guo ndũngĩandĩkĩrwo LPO hatarĩ na mbeca ciho allocation ya mbeca icio ciha wathi kũmwandĩkĩra hena allocation ya mbeca icio so there is no way na nĩkĩo tũtarakorwo na pending bills icio atĩ crazy ta icio mheshimiwa arauga tondũ okire agi clean ibuku rĩake kũrutagwo LPO kũringana na mbeca iria cia system-inĩ okorwo nĩ thibitarĩ tuhetwo okorwo nĩ milioni 50 cia thibitarĩ mathibitarĩ ona gwaku kũngĩkorwo kwĩna ũndũ ũngĩ ũkĩorehe na iria cirarĩ cia governor cia system yake cia 50 million kana 70 million ciathira akĩkũragia kana wĩna budget yaku ward fund ni ũtigĩtie rwĩka purwo kuma hau no hatirĩ handũ atĩ ũkandĩkĩrwo wĩrwo thiĩ ũthondeke wona mbeca cioneka nĩ karĩha na kaũndũ anga nĩ kaũndũ kega mũno mũtingĩhe mataro mau kũrĩ thirikari nene tondũ nayo gwĩciria ina pending bills nĩ wega ũguo tũkarani na mheshimiwa because ĩyo nĩ weteithĩtie thirikari ya kaunti ya Murang'a wenda kuga nĩ ũngĩtenda ona gũtikagwo tendering gũtarĩ na mbeca thĩinĩ wa budget tũtarĩ na mbeca ithuĩ mbeca iria twahĩtũkia tũndiraga ona tarĩ tũrerete governor tuongerere mbeca na ithuĩ nĩ oĩ kũrĩa gwitũ tũciraga tũtekwanĩrĩra tũtekũnegena no na rĩrĩa nyumbũra ĩno rĩrĩa tũrathire mũcemanio twaikara thĩ ithuĩ MCS tũramwĩraga thaa ici barabara nĩ ũrĩa kũraurire mbura nene gũikarĩte tuongerere mbeca atwĩkĩire mathabu governor witũ akorwo na mathabu ma county at the hand makoragwo ũguo akauga atĩrĩ mbeca iria ciho nĩ ici njĩrai nĩkĩ tũkweheria nĩgetha tuongerere mbeca iria cigũthiĩ kĩ barabara-inĩ nĩ mwanyita and so what happens nĩ ithuĩ tũgastick na budget ĩrĩa ĩho we okorwo ũrakaga irathi 5 ũgakĩmenya ngweheria irathi 2 ni renovate kĩrathi kĩmwe
njake kimwe kieru icinge ndware barabara-ini tondu ndirathaka na budget contractor uria ukaheo wira Kinyona ward gutire handu tugakorwo na thina nake ati ni okire kung'ang'ana na governor kana ni okire kungora mheshimiwa ndarutia wira gwaku ndirihitwo asa no riu no ni ukurehe contractor ni ndikirehe contractor ona Liz no gutwara muko MC igana mura tukoragwo 35 are mathurito no twirete gutire MC ungi ukurehe contractor ndire ndo kana rega kwa contractor no wira witu ukoragwo wi kuria ni oversight wi kuria bunge no ni ideal mheshimiwa ndari na handu arathi kuingira na procurement o wothe the 35 ucio waheo wira ri bata ni uke ni wathondeka barabara kuringana na BQ ni wathondeka uria yagirire tukurania nawe quality. Okay. Yes. Tuke kuri muthuri T Frederick. Na guche chirici tukimehereria mugogo. Ikwe. Ni mwitikite ntuvati kwa devolution. To kuna tumaro igaterere. Devolution yo wale wana mutheri. Tiare bata. Tugia na either 8 counties, regional governments. It was just a devolution of either corruption kana president ukagana governor 47 gatiba nayo yari yawana muno ukikirwo kindu gitagwo cost ya implementation financially ikwate ndwathondeka gatiba no gutire na cost implication ya thogora wa riri wa kukinyaniria mari gatiba ngiri magana 50 ala mathuritwo wina 47 counties governors we na ati jamana gya nanga ati uyu uri unwe minister wa migunda Nyeri meku ati uyu uri unwe minister wa environment Nyeri no aigwa na gukora kuore wakora Soipan minister wa national government unwe minister wa riri wa bara Nyeri ndwende gutone gwito no gukurugo ngori ndina minister wa ukigeria moving forward kwina tumaruga ati there is a constitutional moment na nende ya kurora bũrũri ũyũ tũkũbatara makaunti maya mothe ukiriganaria kana nayo fikane Murang'a twina uhoti wa gukua devolution na wathani uria wiku kindu kia mbere devolution ni kindu kimwe kia bata muno tondu hindi wengi mbere hihi ni riria hihi tugeta president oka either area ria uri hindi niguo ringi mukuheo kabara ongoro ringi mujumbe wanyu matiraiguithania na president gutiri kindu mungiona thaici hindi gwakiri hindi ya councillors na ki thaici twina devolution day he maundu mamwe turahota gwikirwo riu twinayo WDP ni kwa tamu ino ya Sakajari ni njikite project ithatu na WDP na igiri ni ndihe complete mweru ni area rarikire he barabara itagwo Market Road wauga WK WDP ni ndo fare uto World Development Project okay wekete not constitutional constitutional kana kana tuneka wana kumuiguira thaka muikiria mahiuhio niyo turageria na national government niyo yaritie gwe president ta jumbe kuri turite uko na PG ya jumbe account aria thure kana ona guthukio hamwe aria twi kiama-ini gia thirikari kia UDA by the way ora wa UDA na rizwa thure na UDA ndathurwo na UDA ni tukumulisa ni twa plead na president etikire guteheo award fund nigetha tukahota gwika maundu maria tukuhota gukorwo tugitindikana namo na tuhote kuhota gwika oversight tondu riu problem ira tukona yo nene muno ringi ungikorwo na WDF ri urategemea tuge governor agoka kwa project gwaku ri koguo ukubidi ukoragwo kimusifu ono wega ndiri tuamenye ona twaugwo go tutiaheirwo tutire twaheo no imutiari thingiro irege na mugitia na tugitia ona ni kunyihanyihirio turanyihanyirio tondu twari tuheo nginya 11 ya roads no gutire watho as much as whether ka president accepted gutire watho mwitikire kuya na World Development Fund kana ritwa ringi to nginya itwo World Development Fund tumita WDP
World Development Fund project. Okay. So eka tumo kuma kuri ikaima kuri kwa World Fund. Eka kuma kuri World Fund kana ikoma kuri county. Nikigiragia gutwarithia wodi na mbere kiugo kiria fund tondu fund iko na thina niyo yari BBI ine ino World Development Fund. BBI ni yendaga BBI ni yari counties mahe MCA's Development Fund. Riu fund yo niyo irehaga thina ku control of budget. Riu ithu tukimieheria tukimikira WDP. Okay. Nigetha tukahota gwika project icio na ikahota kurihwo ni county na ni tuteithĩtie muno tondu nicio mostly nicio tuge ni cironekana ground ino ria rurutitwo na ni 85 wards na 85 wards ka Nairobi na gutire ward itekite project icio igwa ndakwira tarua wekite ithatu ni njikite ithatu 85 wards mbeca cianyu cia Nairobi iria murogotaga on source on source yanyu Murang'a County on source itu ndege kinya ona no korwo ndege kinya ya pesa iria inywe mwirogotagira and if you have done 3 project na ni muheagwo ni mukorwo na source yanyu na ni mukoragwo na keki ya kuma thirikari nene ni kuga atiriri wa mwega ucirwo ta wa mwega ithu tuheagwo 23 million per ward tutiake muno Nairobi 23 million on source revenue ya nyikoro no ninge gutarira project iria twikite wewe ugeita Murang'a muhutithagio ke ithu tuhutithagio ke ithu twakaga na budget ituriga tio gwatagate tarotora by the way kegwe irejagira tugatire uga 23 tuhetwo 13 million the first time ni tuhetwo nginya 13 million ni turaheirwo this time ni turaheirwo 21 million but let me tell you agikorwo we wikite project ithatu ni ndi hakwe kuri KCD ciothe ciakwa and we have more than 20 something ECD wewe na project ithatu ni ngiretie gwika barabara o barabara ta 5 cia maram barabara ciao ni cia maram chicha guikoragwo ciiki ukundira mika na kabru ni twekaga smart city ni twekaga kabros no Kenyatta mheshimiwa Jogu onaga MCA na heke gikiria governor akoragwo nakio Kenyana gwe town ndiragika smart city kuria gatauni gaitugetagwo Goda ithu we are making Murang'a great we are making Kenyona Goda ari tondu Murang'a ndimeithiranitie wega ri Goda hana keno Lukeno tu tungiuma Goda tukerekeno ri tata twakiuga ni twakinya Nairobi kwa ndrenda gukuonia Goda ni boco-ine Goda ni tariri gukwira kwa nyune Goda tajiraga tauni ngithi uguo rikana kabiti kabiti ni kwegega tondu gukirira mini kuria no taka uraga kuria gatwike ki ithanga ituhetokite wa munyoro wigire na hau thiini no tatuiratiriri now when we got 23 million na nona we are very fair idona to very fair guko kuguo process ya kuga no 23 million ni mbeca icio ri ni wendi wa weka wa ngware kana ni wendi wa governor kana ni mabataro ikana mabataro what well ni kwaro kito 23 million ni adistikire kwira na iteke uga 85 words ri na ni murangi tauta thimu au 85 words no adekao na muhego icio the inyuothe 23 million omudu 23 million atiri akiri chiracho na bilioni igiri chatigia milioni 45 we bilioni igiri na ni cirutite wira munene muno nona nyumu na so ni kuri maundu ma kunyiteka no kwiragwo gutokwa twika devolution thina wayo ri Jeffrey ati ndiranyiteka nona earphone no ndanyita ati ngithiruka county kuma 2013 nduri undu mugima mwega unginyita hari project cia county ni njue ni tuli ona twamuranga tu ona twamuranga tu kindu kiria kiho kina ciekuo na roto gwate to ugate gwake ri watwika aitete maramure
ya kuhura no uga guku ri guku ni rami na kiakara wa karamiri twina parastato cigana cimurigiceirie twina guku Nairobi we arauga araka ithatu industry ciothe ri parastato ciothe ri thirikari nene yothe ri eku Nairobi niguo koguo ri wagirwo gutwira atiriri ono giakaga rami ni barabara cigana ciaku cia gwa karami tondu no korirwo ringi ni kara kaingirite uigira kwanyu gwetagwo kawangware kanyitithanitie na kuria rui kangemi ringi uguo tondu barabara ici ingiri ni gukora Kenha Mountain View ekawangware na jesi ndikimateithagia muno tondu ikirwo guku Nairobi ungithii haria Embakasi ni ugukora wira uria mararuta ko thirikari nene inyu mwina mbeca cianyu ni muraheo ni thirikari nene murigiceirio ni utonga wa thirikari ici ingi na tucigirira twacio koguo ithe ni tukwenda kuona maundu manene tukiri hanini jamba ya wira tukiri hanini nigetha ona twacokereria ri ni megututariria uhoro wigie ngucanio thiini wa bunge kana gatagati ka executive na bunge na wagi wayo ni itemi ririku inyitite hari kugacirithia devolution kana kumihotomia na kangitumahirie ati ungiaga guthambia gavana maguru ni ukuimwo maendeleo igora tuika na maina magirana support mundu ai namba 2 kana namba 3 ndagithura na ugia tere kwenda hinde gwitu andu bahuragwo na njoho ni njoho michivira ya kwihota yohaga bero bottom nugu okyo twira tiriri igikuruma tawe you're not supporting either Sonko either Sakaja kana Kidero tu nitukuria kiuria kia wana muno gikoyore itida gikiruhia gukwa tene kio kingi Nairobi ithwe Nairobi ate ithu gikomba na ithu itoka iria ikomereire niguo that conversation yes Kidero ari mwikoyo asa Sonko ari mwikoyo asa Sakaja ari mwikoyo uigi wanyu ukoragwo ku gikoyo gikimwitaga ni nyoingi tika ne kiuria tondu riri Kidero ari mwikoyo asa Sonko ari mwikoyo hapana Sakaja ni mwikoyo agutiere na thina wati ndana thurura kwagirire ona no magubanga noga iteici ituraga itwaragwo ni itinga Supreme Court ri niko turuigwa governor twaito ndana thurura kwagirire tutire twaigwa no uroiga ati 2027 ndakoro I can bet ndakwari mwikoyo oigio tuga tureigiri okay uri MCA Nairobi ni MP aigana ikoyo Nairobi muni sub county sigana 17 so dai ko aigana no keria tato kuna KJ kuna buda kora wale uri buda no kora Embakasi uleta ule mweje dalera na kuna dong 17 sub counties kuna Mwafrika neta meja donk haya jogero cionge gakuya wa no no mwita buda wa no no ngio cionge kuna Mwafrika Karauri ni mumiru timweko Roisambu Mwafrika Mwafrika kuna KJ Dagoretti South kuna kuna Wastarehe Mwago kuna Nyogeroge uciogena ikuria ko nitwogera Mwafrika Mwafrika ndo mutara so tuna ndo tata noge uciogene uriko kogu ndugwethera turiganirie so out of 17 ni atada twatara na muga huko murenge ni kiuria kia wana kana kiaga ndaru ningi no tutare ringi ningi tukuiga atiriri na mbeno ya tigara ri kabira ici ingi ikorwo cina uingi wa andu ri nacio cina namba igana atia okorwo ni ta
andu a Jaruo a Nyanza kana andu a Western na omena aigana nigetha tukorwo twi fair one tariu ri ndio tukire na kura citu Nairobi no tukarumirwo namba igire ni mundu wetagwo Muluya tondu niwe wina Westlands na niwe wina ni Muikamba tukarumirwo ni Muikamba kuma Mugikuyu Mubaruya Muikamba na Mugithi Atere we Mujaruo na bachigana Mujaruo na baithatu kugo Muikuyu Mubaruya Mujaruo na Muikamba na baithatu manyitanaga Muikamba na Mugithi no na ndinaona baigire na baithatu uigana Mugithi no ndikiona Mujaruo tena abunge ingiwe ena Rang'ata Mathare kura Lakisama gwitagwo atia angena kwina kwa Babu Owino na kwina tiga Mathare he constituency ingi hau between Mathare na Kasarani itagwo atia Ruaraka kwa TJ kwa TJ Kojwang kiria gwikita na Babu Owino kiria gwikita ri andu a rugombo Baruya ri acio nio makao mateithiririe mwena ucio wa andu acio ni waingi mwena ucio ni magatukania na ciacio na cio ungi na baithatu Mubaruya ara dominate koguo hatari Muikamba automatically Nairobi no Muikamba ikorwo na kura 100 ena kindu 300 itungicirora na riri na informal settlement ire ciguku aya Kawangware ni kwa Mubaruya kure gwaku muno ne Githii ni kiingi no ko tikio kiingi no kure gwaku gwitu Dagoretti North Baruya ni cio Kawangware Dagoretti North kwa Elachi okay ungirora Mathare nakuo Mathare no kuri Gikuyu ni kuri Gikuyu no riu kwina Ikamba nao ni ingi na Baruya ni ingi na Jaruo mari okuo no gukire na githogoro kia bio mukuru Nairobi andu aria mateithagia tuge andu aria mateithagia ODM muno ni Baruya na Wakamba okay ndio mateithagia ODM muno tondu Baruya ni ingi idea rino uga ni kwihenia ate iko ni kingi Nairobi tuli ingi twina kura citu murengi muri ika mate kunyitanira mate kunyitanira kwa andu mathia kibia tuli ingi no ritu tungikorwo tutari na Muikamba tutingiona kana hihi agiko boka guthukuma Nairobi magacoka magathie guvotera kundu kungi gwakinya hindi ithurano itaru mosteri aria aingi no riu meha Kiambu ingi mathia ri Kiambu makoma maihurite Nairobi muthenya gwatuka me Nairobi me Kiambu gatombe tukiri hanini jamba tukiri kidogo uyu ni Kama arageria kuruga cabaci kiumia kihituku Kama arakoretwo agicererwo kuinuka na mama ti mukenu riu ni mama ararugira caba niguo ahote kuhoya muhera ona ndaramenya niki areka na maguta ona ni ariganirwo gwikira mame hakuhe kuinuka nake Kama thutha wa kwirorera mutaratara wa kuruga chapo nenda-ini ambirie kwirorera mubira nginya ariganirwo ni kuruga ekurugaga riu arageria kuruga chapo na ihenya ni kwea kweli Ohoro waku babe ngurugire chapo thaka ni horoma thank you irio tu irio ni gubacirira na kugitira ndugu Soko more than a meal horeria ruo na mituki na thogora mubacirire Panadol Extra burugutu igiri iragukinyira na ciringi 15 tu nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10 wemenyerie guthoma uria yandikitwo utana mihuthira wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe
Maundu megie ugima wa mwiri na urigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Uyu ni kama arageli Tucokererie njamba ya wira tondu mathaa mathiite guthie mathaa ni mathie yes niguo tutikahuhie muno andu aya ri na ndaigua tutina maharuka mahuri wega tutina manyotoka nguci nimegubatarania muthenya ungi by the way muthuri u Frederick ri athuritwo kuria ngano ya MC wa Benjamin Benjamin ngana wa Kangemi Benjamin Wangari wino emo no kumuigua your constituent no kuhuthike tondu andu aingi maimite by the way andu aingi a media muno njui maimite kiria maimite itura riakwa in fact niko mathiaga niko makomaga Njoki wa Mburu mari huka twendagia nao Njogu wa Njoroge ari huka twendagia nake wari huka ku ku niguo rucio turoka guciuhora maritwa mandu ri taika ikurukia ati ni amwari na Njogu wa Njoroge ndagia ki ndagia nake thoko ka Wangore mundagia ki Njogu wa Njoroge na Nyawira Nyawira na mundu etagwo Njoki wa Mburu nake twendagia nguo na ruka Wangore
waiga andikia mohoro wajikwa Kariuki onake twakorwo nake Kawangware tokorwo ni wikada itagwo Mufia kada ito Mufia ikara gucio na riu akorwo Kawangware tagwo Ashford mwangi turuta nake riu tono ugo ri ceceni yarikirire cio uri tamu ya kaigana ndi tamu ya 3 aya kana kuguthukio ora kuma ria devolution yokire we nduri wauma giteini kiu ndi ndaima giteini kiu no uri MC wa UDA ndi MC wa UDA wa na no twenda guikara tukiririkanagia ndote iyo ni thirikari iria iku niguo andu ni matige gutira magituhe story nitugo tuli thini wa KK government ya UDA how 3 times ni murangika ni kuheria riera no guikarania na andu akwa na kumarutira wira na gukorwo ndi hamwe nao riu muthi ndatinda nao ground na barabara turakirwo ni kura through mheshimiwa Beatrice Elachi riu rucio niguo aroka kumilaunch barabara ndagitinda na andu akwa ukimamenyithia ra marutagira biashara kuu nigetha mamenye hena project iroka na tukihote gwibanga tukihote kwamba kwa andu maria bara muno gwaku andu maria muno barabara makahateka barabara riu na kone gwako tukuko hana tu barabara twa rureme titi barabara te gari asa barabara si kuonene problem ula twina tu ringi no gukorwo twina traders marakirutira kwina bara no thaisi taru hena barabara turakire market road iratura hawkers maratura mendagiria bara gatagati riu ni meherire na matibango miena-ini uguo riu woka Kawangware guthi nginya Kawangware market thini no gure tu indo twaku na ngari yaku wikire ngari-ini na no coke winuke ndamakire parking hau shopping center irari njuru muno hena parking ya andu ungiuka na ngari yaku no hote gwika ati hote kuiga tumekirite street lights mulika mwizi nyingi muno cia sora kana cia kanjo koguo Kawangware gutiri handu ngithii uge ati ha ndiragerire nduma mondire riu ni ndi no igwithie mundu ati ume kirire cio kara Kawangware no ndimuiguithie imekirire cio Kawangware tondu Kawangware one Islam ndukura toramo icera we nuku ikaraga kana ni kuroka reke njuge ngoretwo ngiikara kuu no riu thaici riria ndakigeire na mucii wakwa ri njikaraga haria Dagoretti South koguo ni hau handu maguru no handu guthi maguru Dagoretti South ti Karen Dagoretti South ndi Karen Dagoretti South kanite na Kiambu muno ri ungi hari experiences cia riri the expectations cia an MCA kuri andu tariu ni nderaga Njuguna wa Irimu angigathurwo kuri ari muru gitohothi amenya karokagirwo ni andu ni nyonaga taitangihota ati ndokira rucini handu ngone mahwa urakora mutorongo wa andu matenekete mechengete hau kindu kiria kiho ri ibutukoro mukibatara ngoro ya tha na Jesu Kristo na riri ona ni muri akanyamu kanyu muhorerete kana twara twakumundu itu tondu na mundu munini ati mugokira rucini mama mutumia waku tondu of course ndakorwo ndio na wina ndwagitengatha nituko irugire gatumbi ciana ciaku ihorerete ndukuna ta muingi ni hau ni hotora na gona iti ati ndigakiria geta wa usumbuko horeire utuka wona moya mena iruri magurite cia kurugira andu ndasabira wata kwa ajira ga chini akiore na mundu njui wata kwa ajiria tiriri edu uri mutumia ekore kego roithe wa ngadia ndi tutiathurirwo na ni ro akombithia thamo cithate ati ekiraga kiruri haria na kiga na mundu rugiri ni megate
aja hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya mĩgate ya Kennebrest mĩgate ĩyo mũno anga nĩ eherire thĩinĩ wa market nĩ tũraga kwere okuona anjiraga karori nĩ haina karori kare gakuhĩ ti kare kare ti daina no kare gakuhĩ nako ndakona rĩu kau nĩko atĩ gwake no nginya kangĩokire gũturumithia kĩrĩa kakaiga mĩgate mwena ũrĩa na ndubi harĩa mwena ũrĩa mũikaranagia atĩa na andũ tondũ mũthuri ũcio finally erirwo nĩ mũtumia ũyũ rĩu gĩthikĩrĩrie nĩ ndathurirwo tathiĩ kũrĩa ona kabo kahikanĩrie kambĩ wethe mũndũ gwa kũruga cai kũrĩa kambĩ niĩ woka ũkaga kũrĩa wakwa no athiĩ kambĩ ũtuĩke wao tageria kũiguithia andũ wĩna mweke wa kũiguithia kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ leadership-inĩ rĩ nĩ calling na nĩkĩo onaga andũ aingĩ iguaga mũndũ athiĩ tamu ĩmwe makoranwo na andũ tondũ ndũrĩ na calling ĩyo kwĩna andũ aingĩ mũno rĩu acio iguaga marokagĩrwo mũciĩ rũcinĩ rĩ nĩ arĩa makoragwo matiendaga gũtũngana na andũ ao na arĩa matekwenda gũikara ofici-inĩ tondũ wĩna ofici ndikuona ũrĩa mũndũ angĩgũkora mũciĩ unless gũkorwo kwĩna ũndũ mũhiũ mũno ũngĩtũma oke mũciĩ tondũ mũciĩ ndũĩ kwĩna privacy kwĩna family kwĩna ciana kwĩna mũtumia gũtangĩkorwo hihi nĩ twarĩtie nawe nĩ ũgoka rĩ angĩkorwo tũtiarĩtie nawe nĩ ũgoka wagĩrĩirwo gũka ofici na niĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ available ofici nĩgetha woka ũkangora ũguo waiga rĩu ũhoro wĩgiĩ cai rĩ niĩ cai ndũrugagwo kũrĩa mũciĩ cai ũrugagwo ofici no kũruga ona kĩrore cai ũrugagwo ofici mũndũ agoka ageka tondũ rĩu rĩ andũ aya nĩ andũ aku na nĩo magũthurire na rĩu ndũngĩhota gũthiĩ ũkĩmeraga atĩrĩrĩ gũkorwo ũrĩ kombo ndũngĩhota gũthiĩ ũkĩmeraga atĩrĩrĩ kamũcara karĩa heagwo nĩ kanini gatingĩtũigana ithuĩ tũgayanaga kĩrĩa twĩ nakĩo kĩndũ kĩrĩa tuonaga kana kanyamũ karĩa tuonaga ona nĩ gũkora rĩngĩ niĩ ndirĩhĩte school fees no ndingĩhota gũthiĩ ngĩraga andũ ndirĩhĩte school fees tondũ he mũndũ ũkire na thĩna wa ngiri ĩmwe school fees nĩguo ũrĩhĩre andũ angĩ mũtikona marĩa kũrĩa thirikari-inĩ gũtirĩ gũtirĩ tamu ya mũndũ witũ gũtirĩ nĩgetha tũthiĩ kwĩliza ũngĩkorwo ndũrĩ na biacara yaku ũraruta ndũngĩrũgama tamu ĩmwe nĩitagĩkĩruta wĩra wa tũhũ nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ tamu ĩngĩ na ĩngĩ nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ calling ũngĩkorwo ndũrĩ na ũndũ ũcio ngoro-inĩ rĩ ndũngĩhota wona kũnja kũnĩra kũkarũgama gatĩ akondi mũiguithie kũruta wĩra wa tũhũ ndige rĩu niĩ no ngwĩrire tiga nĩrĩtana tondũ rĩu rĩ hena mũndũ tũtagwo wĩra wa Ngai hena mũndũ ũkire na thĩna wa ciringi 200 arenda tu 200 ciana ciake iria arenda 200 athiĩ agũre ndawa arenda 200 ongerere athiĩ arĩhe nyũmba rĩu we ũngĩkorwo uma na 200 na ũkũrokaga gũthiĩ kũrĩha thukuru nĩ ũkuona tureke nyambe ndĩmũnengere 200 nĩ ngũthiĩ kwĩyarĩrĩria no ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ akĩgĩa mwana rĩ ndakoragwo akĩmenya responsibilities ciake atĩ maũndũ mothe nĩ mamũtete tondũ ndũrĩ ndũrateithio gũciara karau ta ndingĩthurwo nĩ kwaria ũguo ndwanga wateithio nĩ wateithio gũciara ũteithio kwega ta rĩu ũngĩrora thaa ici rĩ wone maũndũ rĩngĩ marĩa me bũrũri-inĩ witũ rĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩunderstand atĩ nĩ mao mũndũ ũyũ ũguo arauga ndũĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo me genuine ta niĩ ndĩrarĩ na kesi ya gũkoragwo ngĩtũmĩra andũ menjera ngĩtũmĩra andũ menjera mbeca maita maingĩ mũno aya maconmen rĩngĩ mũndũ akwandĩkĩra message wĩkwĩra wĩ niĩ rĩu niĩ nĩ ngũkua tondũ rĩu njagĩte ciringi 200 ma ndawa ĩkĩra pay bill ĩyo tu ndehe ndawa rĩu nawe ũkona wĩ mũndũ wĩci no andũ arĩa magũthurĩte ũgatũma ndĩrenda ciringi 100 rĩu yakinyire handũ ngĩrora message ici rĩ nĩkĩ contact ĩyo yahana tarĩ ta ĩrathiĩ ĩkĩhananaga ũrĩa ĩreka atĩa no rĩu ũndũ ũrĩa gũkorwo wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũra-understand atĩ mathĩna marĩa menguo bũrũri-inĩ nĩ maingĩ tondũ rĩngĩ ithe wa ciana icio rĩ nĩ ekwendagwo arĩhe nyũmba mamu wao athiĩ akahũre nguo kũrĩa athiĩ kũhũra nguo akerwo ĩhĩ rĩ tũtiuma na mbia ũmũthĩ ũkarĩhwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nake auma mũjengo-inĩ rĩ agakora ningĩ nĩ akire atĩa nake mbeca ciake itinenga atĩa rĩu gwakorwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno mũno society-inĩ na no nginyagia tũgĩteithanie. Thank you so much. He kĩũria ngũhithĩtie Mheshimiwa Liz kĩgiĩ ũhoro wa investment tour tuonete
governor Ndagĩtarĩ Kang'ata nĩ araumagara mabũrũri-inĩ ma nanja gũthiĩ gwetha aigithia na tũrĩ hihi muoroto wanyu nĩ kĩ? Wa mbere no wega kwamba gũtarĩria investment tu ĩyo nĩ yake nĩ roka gũteithia kĩ. Twĩna mũgũnda ũkoragwo kũrĩa Delamonte. Delamonte nĩ harĩa Thika barabara-inĩ ũkĩthiĩ Kabati between Thika and Kabati na nĩ mũgũnda wakomborithĩtio kana wanengeretwo lease ya Delamonte na waninaga mĩaka 99 na nĩ ũrakorirwo wathira na wathira rĩ kwĩ mũgũnda ũrĩa o maroire makomborithio na mũgũnda ũcio wothe ũkoragwo under the county government na koguo kwĩ ĩrĩa ĩratigarire under the county no kwĩna eka 500 tũranengere national government nigetha make affordable housing na kwĩna EPZ eka 500 maraka na ithu twĩna eka 800 na nĩcio ici governor arathiĩ wether investors moke nigetha mahote ku-invest thĩinĩ wa mũgũnda ũcio witũ wa county. One reason nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩ-create opportunities cia wĩra kũrĩ andũ arĩa megũka kũrĩha investment kũu. Maita maingĩ nĩ marĩa ndawa igũragwo ciumĩte mabũrũri manja cikarehwo cithondeketwo kwenderio bũrũri witũ wa Kenya. No kwenda tũrenda kũmenyithia mũndũ wothe wĩna mũndũ oĩ kana investor atĩ twĩna mũgũnda mũnene kwĩ andũ mekuoya lease ya gũkombo kana kũlicĩrwo mũgũnda ũcio we nake acoke anengere mũndũ ũngĩ kana ake go downs nigetha mũndũ ũngĩ wa ku-invest gũka gũthondeka ndawa oke kũu. Nĩ gũkorwo na ũhoro wa so nĩ ta industrial park. It is an industrial park na nĩ kĩndũ gĩgũtũteithia mũno tondũ otogwo Jeff Uroria my brother eragwo atũme 200 tondũ yuthi aingĩ aitũ matirĩ na wĩra. Kũngĩkorwo kwĩna ndawa cigũka gũthondekerwo kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ ona andũ aitũ no mateithĩka ithuĩ kaunti nĩ tũkuona igoti kana nĩ tũkuona kĩndũ tũgwĩkũngũĩra tũkĩmenya atĩrĩ ona ciana citũ nĩ ciona wĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa tuonaga andũ marathiĩ mall Nairobi kwaya maumĩte o kũu marenda gũka Nairobi marenda kũingĩra moro ya Nairobi nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩa rĩ twahingũra industrial kũrĩa nĩ mũkũhota gwaka nginya ũhoro ũcio wa mall kũrĩa thĩinĩ macukuru ũhoro wa ũrigitani no moke mũthomithie ũhoro wa ũrigitani kũrĩa gwitũ na nĩ gũkorwo na opportunities nyingĩ mũno cikumĩra iria cigũtũma itũra rĩu ritũ rĩhingũke kana mũgũnda ũcio witũ ũhingũre maũndũ maingĩ. Wa kerĩ nĩ mũgũnda wĩ barabara-inĩ na nĩ mũgũnda ũnyitĩte to Murang'a peke yake wĩ harĩa Kabati mũgũnda-inĩ ũcio wa Delamonte ũhoro wa macani no twende gwĩka valuation ya macani koguo KTDA no manyitane moke moe go down ni ĩmwe hau mambĩrĩrie gwĩka valuation me hau na macani mau rĩ ti kuga atĩ no ma Murang'a by the day no umĩte hau ũrorete ya Nyeri mũndũ ũrathiĩ Eastern mũndũ ũrathiĩ Garissa barabara ĩyo nĩ ĩrahingũkĩra andũ othe. Number 2 mũgũnda witũ wĩ reri igũrũ wa Ndero wa Delamonte koguo wĩna opening nene mũno ya opportunities no rĩ thĩinĩ wa Kandara wĩ Kandara no Kandara ndĩkĩrĩ Murang'a noguo ũragucanĩrio nĩ Kandara Residents Associations gwĩciria ũrĩa magucanagĩria rĩ ithuĩ mũgũnda ũrĩa tũranengera investors nĩgetha makorwo na confidence rĩ ũyũ nĩ witũ ũrĩa magucanagĩria rĩ rĩu ũcio nĩ makoretwo mecira-inĩ na gwĩciria no maragĩthiĩ magĩciraga monekere mekũna mũgũnda ũrĩa ithuĩ twambĩte kuoya ũcio nĩ a clean deal atĩ investors othe mũndũ ũngĩenda kũingĩra kũu nĩ ekũhota kwĩna maũndũ megũkorwo na light na heavy kana light and medium industries koguo gũkũ na opportunities nyingĩ mũno no rĩrĩ ũtanathiĩ mũno kũratuĩka national government ndĩramũrinio release no nĩ ariniwĩire Ndero Delamonte no iguĩte ũhoro ũcio nĩ njiguĩte na atĩ ũndũ ũcio nĩ mũrakarĩtie mũno tondũ how come nĩ tũraigua ũru atĩ national government ikĩrenew lease ya 99 years kũrĩ mũthũngũ yes no ithuĩ matirĩ maratũhe certificate kana title rĩu gũkarigwo kaĩ kwĩ wandana wa mũgongo nguga atĩrĩrĩ thirikari nĩ kĩga tũmakũria kĩũria kĩu ndikuona kwĩ investor kĩrimũ ũngĩ kũigĩrĩra mrandi kana kũigĩrĩra wajua kama gwa kiuga harĩ document itarĩ legitimate
to if guti kure ko lease dira to carry renewed if it na by the way Jeff Derote ya lease ya dero ya expected I think like 50 years ago no nachokira kwikotha ici mundu wako nta CS ucio itwana ko wa gwitu Murang'a Muthoni by the way agisainire ndero na ndagisainire county tondu gutire and I can tell you here gutire investor guka either kana guthondeka ndawa kana interest koro gutire na correct documentation kire wagirwo kwamba kumenya ndiritu ni atiriri whether there is a correct documentation or not kuhitia kuria kunene thirikari nene ngikari na nikio ru urona ni marahuthithania thirikari nene na thirikari ya county itu ya Murang'a and actually somehow ona thirikari ya Kiambu county tondu makiri na mugunda ku no njuge atiriri hindi yo yothe Nderamonte makoretwo kuori matire mathi kuri hagwe thirikari nene tondu mugunda nduri under thirikari nene kogo mugunda ri custodian a mugunda uyu ri ni the county government and whatever they will do ona thirikari nene yake na toroga ni moke na make fiu affordable houses icio maraka EPZ dio maraka no ni kugatiriri ithwe no tukire muna tuge ni cito ni cia county ni wa county government to the county government yes turono ibure hago magoti ithuĩ magoti na ithuĩ no ithuĩ tũrĩ korona the final say na nikio turenda kuiguithia investor ngienda guka ku invest kana wena mundu urenda guka na gwika investment wa mbere ukorwo na wihokeku ati haria woka kuigirira kanyamo karia woka kuigirira under county government na kwoguo agreement ĩrĩa gwika nduguthi gwika na thirikari nene o gwika na the county government. We are the custodian a mugunda ucio ni witu koguo na hindi yothe gukoretwo ona Nderamonte magiriha lease yao matire mathi kuriha gwe thirikari nene na hau noho turoria na hau neho turorano no muragethi with the investors turathi with the investors tondu riri mugunda okire witu na no nginya ni ukigeria na ihinda ria ndugikara uguo na kwena opportunities ciroka na opportunities ciguka ri reke moke ma invest ogwo thirikari nene ra invest mugunda okire wa county the main title ni yako na county government of Murang'a. Thank you na nikio turauga ndroka ku invest na contract yaku na Irungu wa Kang'ata oroka Irungu wa Kang'ata no assurance ni ta insurance ya gukwira uyu eho mugunda ucio wi sawa tondu mugunda ucio no county government by law wa tho uria wi Kenya ona mundu wothe ni mugunda yothe ni account twenda gutiriha tutanaga kuri Frederick urauga atiriri na Jeff ni ndiro kuga kugu kuga atiriri Jeff wero o withdraw kuga goda ni boso-ini ni okay okuti boso-ini kuna ndumara atiriri then on even national government nyumba cia affordable housing ni cio agweta MIPZ magira ko mugarurira mugunda county ina rutha rwa kuwa indo icio ni cito yes ona thait magia kare mamenye maraka ni cia county government tondu matire no hoti wa gututunya tondu mugunda ucio ni wa under county government no kuratuika tire mwashi mwa lease migunda eno ri ni raitiro mata ni andu aingi muno na nikio guratuika cirahura no na nikio governor wa Kiambu abekeirwo haro na tukerwo no kwa ihinda ningi tuone bara tewe gitambie mwana wa kwanyu Murang'a ati murarega murarega na ngundu kwina inyonyi cikura thirikari nene ati irio ni arume difference area egikorwo iko ni atiriri maundu maitu ma Murang'a county no makiende gutwethe na matwage tondu maitu ni utherini transparent no turane no tunacio gwika undu muregaga ta county dikorete mundu nikio turegaga na kio turegaga ni thirikari nene gukorwo no ikorwo ikinengera muthungu taitu no county na ni yao ri na nikuo woka guteithikira toko muraga guthaka gitama iu na ithu tugire atiriri ni ifidi murarega mwihokeku wa kindu kia Murang'a county ucio no kio tutangikorwo tukihutira nikio turauga tumienereire nginya mitandao-ini it is open and it's a clean deal good mother mathiite muno ndwera gutiriha na ni mwagire muno ni kaba meano na mundu gwitwo Njora Mumburu kuma kuria
rari tuke kure mheshimiwa Njogu nigetha utirihe na ukihana kiugo gako kia mwisho nigetha tucoke kwi Liz nake atirihe ukihana ciugo cia mwisho. Mbere ni gucokia ngatho ni undu wa gwitwa Inoro na gucokeria andu akwa Kawangware ngatho aria marugamaga nani. By the sorry tatule hari andu aria matoi Kawangware umete Nairobi Kawangware ututie inako umete Nairobi ukugera barabara ya Gitanga Road igutwara Kawangware no ugere Naivasha Road no igutwara Kawangware Westlands yeha Westlands ikirishwa no ru da toka ha gitoka ndu njugwa bete bino agara kiwa kirugi ukagera yayo gathi uguo ya na gwaku asa ya ni guku Kilimani Kilimani ndakinya haria muri muneho wakinya Kilimani thiete muno ni Kilimani ikira sieke yeko kana Nairobi school mwana uri ngire wa Westlands Kitasuru ward ugacoka mwana ngire kiririshwa uririkanĩria nayo ha wambatĩte biũ no ndũĩ ikinya Keno nĩ hĩtũkire Ũraria ũhoro wa Keno kana Keno? Nĩwe Keno ti Keno muriganĩtie na Lavington kwa mheshimiwa etagwo atĩa mheshimiwa etagwo ngau nĩ kũrodia Lavington etagwo atĩa Lavington nĩ ward ĩrĩkũ Lavington Kirereshwa Kirereshwa ward okay karigania na Kabiro karigania na Gatina na ni tukarigania na Kabiro tukarigania na South ni border ini Ruta ward MCO ward wa ODM we wahuraga andu na njuguma etagwo ate etagwo riri alai wahurite muini na thimbo no Kirereshwa ni atuikire igithijiro kia githijiro gya gwako asa githijiro kwa Kiambu Dagoretti ona gitire Nairobi gi Kiambu aya riu ugo horo wa beto chokia na go bere tukutumekiama wire governor agoka utucokerero cia takataka ni sawa takataka ni negeneirwo muno taoni no wa itwiko no horo igi macira niguo ni macira rigo okay tumotu tuwe tunegenetie muno maingi ningumukinyeria ndumiriri iyo na nitwakena muno andu Akawangware rucio twina inyuĩ nituroka kuhingura barabara area ya Gathuru Road nigetha tukihote kumithondeka undu ucio ungi ngiuka haha ni ngwaririo ni senior chief Mukuria kuma kuria Dagoretti South na agakinjira hena muthuri tutigire former councillor itagwo councillor Ngethe ari former councillor ku mwena wa Dagoretti South koguo njenda kuga pole kwa familia yake na ihinda rĩrĩ mena ihinda rĩrĩ ritũ koguo no kuga nĩ thengio ingĩkabatarania rĩngĩ nĩ ngoka atĩrĩrĩ no karũgama rĩa kana nĩ ngarũgama rĩa kana na nĩ 2027 ndũkwenda gũtuĩka mũmbunge turenda twambe tuteithie Erachi ambe akinyanĩrie maũndũ marĩa areka Ngai enda hau mbere 2033 twi hamwe na andũ akwa nĩtũkona kana nĩtũkwambata hau igũrũ aya mheshimiwa Liz ona he ndũmĩrĩri ndona hau ũtongoria wa His Excellency Kang'ata gũratuĩka thĩinĩ wa ugatuzi nĩ mwega mũno arĩ kuo atĩ arĩa angĩ onao mamũkobie ũkiuga kiugo gĩaku kĩa mũico wambe nĩ gũcokia ngatho na kwĩra mũikari wa Kĩnyona nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ ũrĩa mwanjĩhokeire itũra rĩu ritũ nĩgetha tũtwarithie mbere kwĩna project tũkoretwo tũgĩthiĩ nacio na mbere na nĩ twambĩrĩirie ũhoro wa barabara na gwĩ kũndũ tũrarĩ tũthondeke no mbura ĩrakorwo nĩ aura mũno mũngirĩrĩrie
nĩ tũgũka kwĩna kũndũ kũgĩte matuĩka manene mũno harĩa Gacoco kana Fani, na nĩ tũrerwo ũhoro ũcio na nĩ tũgũtũmĩte andũ mathi marore nĩgetha tũhote kũmũteithĩrĩria kũgĩa na access ya gũtuĩkania. Na ndĩmwĩre tondũ gwitũ nĩ mũĩ nĩ kwĩtĩkĩrĩru mũno, nĩ wega mwĩmenyerere andũ arĩa maraikara kũndũ kũngĩoneka ũgwati wa matuĩka. No ndĩmwĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno tondũ tũtingĩenda kuona ũgwati, andũ maumĩre nĩgetha mbura yakĩa nĩ tũrĩcoka. Nĩ tũkoretwo na ũhoro ũcio ũkĩonekana mũno, and especially arĩa mekũrĩa rũgongo-inĩ rwa macani, na rĩu ũhutĩtie nginya ũgathiĩ na kũrĩa Kĩanda kũrĩa gũtarĩ na macani. Wa kerĩ, nĩ tũkoretwo na project cia maĩ, tũrenda gũtigĩrĩra atĩ itũũra o rĩothe nĩ rĩagĩa maĩ, na kwoguo matũũra marĩa matigarĩte mwena wa Kĩanda this week, andũ ana kũrĩa Gatũmbĩa kũrĩa Kĩanda nĩ tũroka, andũ a Ndũgamano, andũ a Ndũgamano mũngirĩrĩrie barabara yanyu nĩ tũracirire na governor na nĩ gũthondekwo harĩa mbura ĩgũkĩra. Ndĩritũ no kwenda kũmũririkana na Jeff, ithuĩ mbeũ itũ njĩthĩ nĩ ndĩmĩcokanĩrĩirie through Liz Foundation, na no tũrathiĩ na mbere na gũthaka. Twĩna mĩthako ya anake ya magũrũ, twĩna mĩthako ya airĩtu ya magũrũ, na twĩna mĩthako nginya ya athuri ta marika maya maitũ nawe Ndĩritũ ya volleyball. I mean urenda tukaunwo magũrũ nĩ tũrathaka na nĩ tũgũkorwo na quarter finals, rĩu nĩ ciambĩrĩirie semi finals, na tũgakorwo na finals citũ mweri 25 wetano, na nĩ kuga atĩ Sunday area ĩngĩ ya mweri wetano ĩgĩthi kũrĩkĩrĩra. Nĩ ndamũnyita ũgeni ona mweci mwa Nairobi ũkawone macinani ũrĩa gũkoragwo, andũ acio ngĩmarehera mĩbira ĩrĩ, iratũ igĩrĩ, no tũkorwo tũkenete mũno. Yakorwo rĩu ĩbaino, ĩgakorwo ĩbaino Liz Bogwa Cup. No nginya tũige mbeũ njĩthĩ wega. Nĩ hotaga kũruta mũndũ agagĩthiĩ ligi icio? Actually twĩna mũrata wakwa Oran Sport-rĩ o gacagaca-inĩ icio ekũrĩa bũrũri wa UK, na akoretwo ateithĩtie nginya timu cia gũkũ Nairobi, ona kwĩna timu irathiĩte kũrĩa UK na ĩgathaka na timu yaku, na nĩ ndĩretĩkia ciana citũ tũkwambĩrĩria from the ward level, tũthiĩ tũpikĩte ũguo, tũkũgĩa na timu itũ ya ward, na tũrĩa tũkoragwo na Murang'a Seal tũkorwo twakinya hau. Nĩ ndĩranyitana na factory itũ ya Gacarage, na nĩ factory ya Gacarage nĩyo yarĩ namba ĩmwe, na tũgĩthiĩ tu eno tũrathiĩ ya kwendia ũhoro wa Murang'a County, macani maitũ ma Gacarage. Ndĩritũ ũkĩanĩrĩra mũnyuage macani ma Gacarage ũtanagĩũka na nĩkũreheire meharĩa ngari-inĩ nĩ marĩa mathĩku wega kana nĩ marĩa namba ĩmwe ndĩngĩkorwo ĩtarĩ thĩku njega, nĩ kuonania nĩ grade njega, nacio nĩ tũnyitanĩire nao, na ndirikanie a youth aitũ nĩ tũrabangira, nĩ tũraranĩria na Gacarage, nĩ marenda gũthondeka timu yao Gacarage Tea Factory Club, na kwoguo ĩkũrutwo timu-inĩ ĩyo, na kwoguo ĩkoragwo ĩhana tũrĩa tũkoragwo na KICC. Kwoguo niĩ no kũhũthĩka ndĩrahũthĩka ndĩ mũgambo na gũthiĩ kũhang'ĩra ciana ciakwa ciona wega, maũndũ maitũ nĩ maikara wega. Kwoguo nĩ ndakena na ingĩtwo rĩngĩ no ngũka, na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo CPA Rock, naye kamwana kangĩ gathomagĩra harĩa University ya Karatina getagwo The Politician, gakũrĩa harĩa Foro. Na maranjĩra atĩrĩrĩ, Jeff ũthiĩ ũthakĩte ũguo ũthakĩte, no ũtigĩrĩre itũra rĩu rĩa Goda ũcambirie ũkinye nĩ wakinya kũndũ ngacera Goda, kũndũ ndĩcera rĩu rĩ zake nĩ thiatũra gako tũramuonire thutha wa Matiang'i. Nweka wega ona niĩ ona tondũ ndakiuĩ nĩ mũrata waku mũno nĩ ngoretwo ngĩcũthĩrĩria ngarigwo kaĩ agĩthire kũ ũthiĩ no ngũgĩciria akĩrĩ ndĩronire mbica ya hĩtũka itua kwanyu Kĩnyona nĩ wagwitũ by the thega wa mũnunga nĩ ndamũrĩtie ngamũri mũndũ ũcio wa Ngai athire kũ rĩu nĩ tũragĩkenire kũmuona arĩ o kuo tũkĩrĩa kenu kono ũthiĩ ũmwĩre twĩna lakini wake no Kĩnyona no Kĩgumo Kĩnyona ndĩrĩ Kĩgumo Kĩgumo nĩ kũrĩ Kĩgumo ward no Kĩgumo nĩ constituency no tiguduga Kĩnyona ndĩrĩ Kĩgumo Kĩnyona 001 nĩ ta kuga Kĩnyona nĩ Kĩgumo Kĩgumo acha hekĩũria tũtanoria hena kĩũria tũtanoria mũheshimiwa Liz wewe ũrenda gũikara ũgĩturwo kĩu kĩa MCA kana ũrenda ku upgrade nĩ ũraigua tomeretie makamburu wa mbere wĩra ũrĩa Wanjikũ anjĩrĩire nĩ ũrĩa twarĩkanĩire agreement itũ na Wanjikũ
ni thiete hingitie na tondu twi half time ya mubira tweranite nake ingikaruta nginye 70%. Okay. O matire na thina ni makanya babatia hau hangi kogo nie ni kwirutanire ndirutanirie muno na ndingithura guthi kumamathira hau iga iguru kugikoko oni marona ndo yacio nio matumaga mundu ni merire magoro makiri hoi no nio magitindikaga mundu. Uroiga atiriri magakwira uthie Kiambu ni ukagweta rucini. Ndikire naguo ya tondu uhoti ngire naguo wa gugikorwo ngimatha angikorwo marona drama mathira DMCA ri ni kuonania mangijihokera nyababa teri bado no tuthito mathite o wega. Uko majority leader ngoragwo ndi deputy leader of majority kuria Murang'a county na koguo ni ndutithanagia wira hakuhi makiria na governor na ni hotaga gukorwo ngithiuruka Murang'a county koguo ona Murang'a county kiri o moko-ini turamiere wa wega twakuona. Asante, thank you. Shohi ni akinyire jamba ya wira na tugukaria ndagika ciake cia kinyo 20 ndugatutwire na marakara Shohi. Asa ndingigeria ndaigua na mukurungaga cigie counties na ngwiciria ni mwarunga ndeto njega na no igua horo wa Ngoda. Ngoda na ni uracambia itura riu igua Ngoda ni mboco-ini ndikihutirie moto wa njuki ndakwira. Asanteni sana. Ndaigua mwecimu ena tournament gwiciria hau ni hega. Muthuri no wa mithako Saturday mukoda mumenya uria tukumenyana nake wega na erehete mwaki mwega muno untu tumenyanite okahora no mianirire fiu turenda andu maumire finals to twina andu mehariirie guka gutuga ciana icio citu na bemwe maracindanira gikombe na ciringi 200. Wow, good. Na kaundu kega we ngaira magana mere na Jeff we hau agiokongerera nari magana mere andu acio maranjirio na no mahote kuiga car wash ya tira mahete magayane hau icio cia kirafu mahote gwibanga Otibari mandazi. Otiri kugayana maragayana derito. Riu ni tumite ona yuthi tondu ni mamenyete. Riu ni maumite uhoro wa kugayana. No ona macani magwitu gacaraga ni mareko value radiation. Kogo mangihota kunyitana ri to makiendagiria andu akou. Ginya to packages. Hati thena. Thank you. Thank you muno na tumana Liz. Na nige Frederick Joraga. Officer Frederick Jogo kumaka pale twacokia muno ngatho kwa Nairobi County gatumana Liz Mbugua kuma mwena wa county ya mwena wa Murang'a. Riu muthenya wa rucio kwina mbugiririo rucio na gutuha thutha matiangi guka ni arokire Thursday kana okire ya rucio ri mheshimiwa Jeremia Ngayo wa Kioni atwire niki giatuma kugia na gutuha airport matiangire okagweka atia Kenya kadwonire matengana ndamonire na twero niwe ukurirukia feda Jubilee Party. In fact kwa saheto tigiti wa ciama igire era Jubilee na kiama kingi scrub for Matiangi scrub arathara no gutharano arathara no kugo twakwa twina mheshimiwa Jeremia wa Ngayo Kioni niwe SG Jubilee Party muthenya wa rucio tawari itwa ukera na ningirikira unake masini akimenyithia muthenya wa rucio twakorwo na mheshimiwa Honorable Wachira wa Karani no mubunge wa Laikipia West na ikuwa bote ni muthathuri wa maundu ma uge uteti na MC gucia mkorogwo nake uko Nairobi Chege Mwaura MCA Garaward na twakorwo tukora uteti na utongoria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kiu nĩ kimwe. Tuthome ithakumia. Ithakumia. Arenda kuga Matiang'i ti wa Kenya nĩ gukarokire Kenya kana ugate. Ndaugate rĩrĩ. Nĩ kũragire na ndohio yake. Acoka. Ndarakoretwe Kenya. Ni arari America, ni akoretwo America for nĩ nyũmba cia mohoro. For the last 2 years. Ndarakoragwo Kenya. Atarakoragwo Kenya. Kumenya. Yambire kuhahithio ni thirikari kidogo. Riu ni acokire. Akionia go ni agokarusha. Wena urugamira kiama kia Jubilee? Kiama kia Jubilee, ndio kiama kia Jubilee gikire kiama gitu gia itikia uhuru. Eni.
atiriri ndiri tuka wakiriganirwo atiriri we wakiri wa UDA twari na TNA TNA wale red na white that was 2013 na ninjue nikio giathurite muheshimiwa gigicoka gigioka gigikora ki Jubilee toma Jubilee riu twe UDA ndo indo ithia ihaketwo maguta na kiria na rangi riu mukarugama na UDA kana wakarugama na UDA na ni kuri rumaga ke riria kwari na TNA 2013 ri ndukanugama na kema ke riria kwari TNA 2013 ri niyo yari iguru muno na niyo andu maugaga makarugama nayo 2017 no tugikinya 2017 ri gutiari kindu ta TNA and so uri ngienda kuga ati ti oru andu Mount Kenya gukorwo na bathi yao no wega ukimenya bathi ira turaingira kana ikiri na stage kana iragithie express ndio ni kukiri ngari ungikiingira thie gikurekagia kuringana na ndereba uria wiho ndereba ni very important ona gukira makanga halo Derito makanga ndwe no akuhitithie mundu uria wa bata muno ni uria wi ndereba hari ndurajokeria kiuria ndakuria atiriri please ni ukarugama na kiama kia Munyoro ndire kiama nyonete kiretwo wa Munyoro Jubilee party no karugama na by the way wa ngari wa karona mwana ngana karugama na ndio na Jubilee party ndathuretwo na UDA kuno karugama na kiama kia UDA kiama kia UDA nikio kirathana thaa ici by the way tajate kworote kwena kiama kia Murang'a marauga ati Kiambu ni rite meri Nyeri ni rite rimwe riu ni ya Murang'a na mukagea na presidential candidate wanyuretwo Ndindi Nyoro urauga ni tocio Ndindi ni ndimwita nyonekete ndamenya maundu ma Murang'a ukira nwe mheshimiwa Ndindi ni iba wakwa ndukabe kwaria ndeto cia na andu mamba kuhoya na sube itakire ndiraigua kiuga ni ararugama president ni ndaigua ngoko haha twanirire no ndaiguire atire na tondu akire thutha de cukuru ri koguo gutiru ndu akenjika itondo ndo muhurire muno na gukutwa nduka niguite no ona ni oru tero ni ona ingirugama ugo gukorwo kwina kiundu gioka ni kurandikana mutu agikarugama ni karugama na kiama giake ni ndatwika president ndiritu ni kiutaro na taita agikorwo na kiama ona ningi gikorwo na kiama giako twakena eni tucoke ngatho tuturago uguko na tugutigana kiuka mwathani Johana 1:3:18 Johana 1:3:18 rugate twana twakwa tigagai kwendanaga ona miromo tu rekei wendo wanyu ukoragwo ari wendo wa ma uria wonanagio na cieko amen twana twakwa tigagai kwendana ona miromo tu rekei wendo wanyu ukoragwo ari wendo wa ma uria wonanagio na cio tucokagia ngatho ni undu wa kuria mukiumire maundu-ini maingi kwina mbura nene muno yumite na mwahota guka tu na ni nyone na ndona to kurehetwo ni mundu ni kumugeithia ni ndumugeithĩtie we mugeno utuku mwega na mutuku magaragia mutongorie jabaira toruchu riu ningo kwaga thiko ichiganona ciganona no igire tu peke yake ndaugire he ngigutirihera ria twathoma cukuru ri hari kabuku getagwo Shamba la Wanyama Shamba la Wanyama kagwa samani moza mo ikuthana ni kwari na mbarathi igiri imwe etagwo Mwenge na ngetagwo Mbio riu kiria ri ni ciuranagia kuria no ni kwagiaga mahinda ma uthie kuria na ciaria kundu kanyakine karuru imwe ri ni unikite ihungu wira-ini ikiurio ni ringi munene ndukebyo huruke hanini kari ate ihungu ikiugaja ndukamake nitajitahidi zaidi wewe choke kiririkani atiriri no niwe wakura he mundu mara guku akagura mbarathi iria ciakura akiugaja hilo ni kiambiriria gututuika miutha ni gututuika miutha ni gutuika wiki
Ikirikaria kiundu ka kirotene. Ati muthingi ucio okaga ri gwiciragia akoraga mbarathi iria ciakoraga twarako ikiuga ndioi kiro ni tondu nyama nĩ thiaga igathorwo no akoragwo ena bata na mahĩndĩ nĩguo matheo magatuĩka nguru nĩ wega ũikare ũkĩririkanagia mũno atĩ mahĩndĩ mangĩga ndũkendio tondũ nĩ wĩna nyama no tondũ wa mahĩndĩ matuĩke nguru nĩtajitahidi zaidi namenya ihũngũ rĩu nĩkĩire wĩra-inĩ mũgeno tukumwega good night tucemanie mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5. Good night. Good night. Thank you. Oh yes, rwĩmbo rũthaka mũno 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 rũu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo
Samiro go rwimbo rwega muno mainite mena kada egwitwo Isaia Dogo rwimbo rwitagwo wa mona mere kou to aciari aitũ matakinyire kou muteciragia nĩ tũgakinya kou nĩkuo tũgũkinya nĩ ũndũ wa Ngai. Good morning kwera wate njĩtagwo General Shohi wa ithe Fethi. Thank you muno nĩ gũcagũra Inoro. Thank you nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na igũrũ wa mothe. Thank you nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hau wĩcagũrĩire Inoro ona ũgĩthiaga na mbere na gũtwamũkĩra. Ndiũ ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ, ndiũ ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria wĩ pande gani, o harĩa hothe ũrĩ nĩtũkwendete. We love you. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa ithe Fethi. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya gũkorwo ũgĩthiĩte oro wega, we nĩ ũthiĩte na njĩra njega na Ngai no egũthiĩ agĩtwĩkaga maũndũ mega. Kiumia gĩkĩ nĩ kĩngĩ nĩ kĩmwe gĩa ciumia cia mũico cia mweri ũyũ wa kana. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tuonete na nĩtũĩ ona nĩtũrehoka Ngai no egũtũtwarithia mbere, nĩ egũthiĩ agĩtwĩkaga wega na maũndũ nĩ megũkorwo me sawa. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro FM, mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana. Rĩu we ndehoka maũndũ maku nĩ mega, ndehoka maũndũ nĩ mathaka na nĩ megũthiĩ na mbere na gũkorwo me sawa. Rĩu rĩ niĩ nĩ ndakũnyita ũgeni, wanyita niĩ ndakũnyita ũgeni na wĩigue wĩ harĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩingĩra nĩgetha tũtwarithanie tũthiĩ wega, maũndũ makorwo me sawa. Asante sana. Ũngĩingĩra harĩa rĩ ha SMS nĩ 22989, SMS nĩ 22989 na no wĩingĩre nginya kũrĩa kũngĩ kwa Facebook live, tuwe live kũrĩa kwa YouTube, tuwe live koguo the ũngĩingĩra maũndũ nĩ megũikorwo me sawa. Ndakũnyita ũgeni, karibu sana. Mothe nĩtũkũgĩa na ndereti ĩmwe thaka mũno na nĩ ngwenda mũno ũkorwo wĩ hau. Anyita nĩ ngwenda mũno ũkorwo wĩ hau nĩgetha maũndũ makorwo me sawa, tũtwarithanie nawe wega hatarĩ atĩ na maũndũ maingĩ, tũtwarithanie vizuri. No ningĩ ngĩkũririkanie nyandĩkĩra ndũmĩrĩri, njĩra kũrĩa ũratũthikĩrĩria ũrĩ kũrĩa gwa 22989 ndũmĩrĩri yaku yanginyĩra ĩ hau nĩ ngũkorwo ngĩkĩmĩona. No ririkane mbia ndĩ nacio, nĩ ndoka na indo cia kuma kũrĩa kwa Mpesa Maisha. Paybill number ya 525241, account name wĩkĩre kiugo Inoro na maũndũ makorwo me sawa. Nĩ ndĩrenda mũno ũkorwo ũkĩinũka na indo, ndĩrenda ũkorwo ũkĩinũka na indo na nĩkĩo ndagĩkwĩra o gatene. Ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Mpesa Maisha, paybill number wĩkĩre 525241, account name wĩkĩre kiugo Inoro, tigiti waku ũgũre na ciringi 100 ũgũkorwo wĩ mbere na njĩra ĩmwe njega mũno. Hitihega hau. Karibu sana, karibu. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 38. Good morning. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kuwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all sex zako kila Wednesdays. Cheza bila uoga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Lilia niwe mwega. Ni kwega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Lilia niwe mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Bariso. Wĩ mwena wa Bariso Kĩrĩnyaga? Lilia niwe wahotana ciringi milioni 3.
Oh my God. Guys. Jesus. Guys, thank you. Kwanyu nĩ ha? Ukiambata mwena wa Getuya ni gukora kanitha wa Full Gospel People Church. Ugo ikoro kwa banini bau ciande-ini nĩkuo gwakwa. Rĩu kugu andũ magwĩtaga atĩa? Andũ manjĩtaga nyina Njeri wa gwa Kĩbanga. Koguo ingĩũka hau njũrie nyina wa Njeri wa gwa Kĩbanga gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ. Nginya kana kanini. Nyina wa Njeri wa gwa Kĩbanga wĩkaga atĩa? Nyendagia ka green grocer. Nyendagia bau taũni Baritũ. Harĩ mũndũ mũkwaragia nake hau? Nĩ mũthuri wakwa. Mũnengere thimũ rĩu. Hello. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Imagine last Saturday. Turari kuhoya kirathimo kuri aciari kuri hikanĩtie. Na turahoerwo mũno tũrero indo igũka tondũ am retiring this month. I'm a teacher by profession. Ũthomithagia thukuru ĩrĩkũ? Wĩtagwo Karĩma-inĩ hakuhĩ na rĩa Kĩania. Nĩ hega cokeria mũtumia. Hello. Rĩu wĩharĩrie Jumatatũ ndĩ hau Barico. Amen. Thank you Jesus. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo mahoya nĩ makinyĩrwo Faith Solo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280#. Mahoya nĩ makinyu, mahoya maitũ nĩ makinyĩre Ngai. Mahoya maitũ nĩ mahutĩtie Ngai. Agatũharũrũkĩria irathimo. Elija kũhoire mĩaka 3 na nuthu gũkĩaga mbura. Nĩ tondũ Ahabu gũkũremera. Nginya rĩrĩa metĩkire nĩ wenga. Kwamũkĩra rwĩmbo mahoya nĩ makinyĩrwo Faith Solo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280#. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe wa Njeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana. Kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ araiguire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciehanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũigue ũrĩa bũrũri woikaire. hatirĩ handũ angĩhĩtio ũguo ngoche nĩkuambie mama kamũnja gũkoma cirika. Acirika matirandwara wega. Ngũthomere gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio akĩrĩ hau nĩ hega. Ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracinamo. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mũkĩndũ o nginya Gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩguo kũratigia nginya mbura kairĩte. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Waziro 21
nagwo ithuerĩ na niĩ ndĩnjuiaja ndigĩtuĩka mũkaguo na ndigĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate. Na thamaki gũtirĩ ũndũ ingĩekire na ndarĩ mũbataru wanengereirie kĩande ngĩũmba kwĩitũrũra niĩ ndĩnjuiaja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku inũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate. Honorable Dennis Itumbi Baba niende mutumia nĩtũĩ ruo rwake wĩra umire tene ũkatwakenanĩra tarora nĩ gũtuku ndagũthaitha kamone niĩ ndĩnjuiaja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate. Studio 56 Wakwira niende njuiaja no niende njui njugi mũhuko wa bamĩrĩ ndĩndaga itherũ naguo ndĩruma mũtumia ndĩagaire ndaheo tondũ na ndaga kũrĩa ngĩmarĩrĩa niĩ ndĩnjuiaja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate. Ũrĩa gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka mũkaguo ahũra thimũ wamwĩra wĩ meeting nĩ mũcemanio ũrĩkũ tũnaguo ithuerĩ niĩ ndĩnjuiaja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate. Oya sarauna rwaro vio rokaire tukau karetwo ciro ka Murang'a rwetagwo Njuiaja niĩ ndĩ Njuia outside. Oya sarogeto kinyeria wega riu thaa ici tigitie ndagika 10 nigetha ikorwo kihanda thaa mũgwanja. Good morning ni warahũngire we nĩ tũraracũria twĩ hamwe kana ũraracũrĩria wĩ mwena gari. Gũkũ tikugi nĩ kwa Inoro. Good morning njĩtagwo General Shohi wa the Fed na nĩ thangio mũno werathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria we ũratwamũkĩra ndiũ kũrĩa mwena ũrĩa ũkĩrĩ we no nyende mũno kũmenya ũratwamũkĩra wĩ pande gani nigetha tukorwo tugitwarithania wega muno ndakwira ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka twĩna ndereti imwe gũkorwo ĩ thaka onawe nĩ ũkũigua wake na karibu sana ndakunyita ũgerie gĩko nĩ hĩndĩ waingĩra mĩtambo-inĩ ndũkaigue wĩna thĩna ona hanini hapana ndũkaigue wĩna ga problem
nĩ tondũ rĩu maũndũ mothe megũkorwo me sawa na megũkorwo me fiti kabisa. Nĩgetha tũtwarithanie nawe wega na maũndũ magĩkorwo me sawa. Njĩtagwo General Shohi wa the Fethi. Ndiũ ĩratwamũkĩra wĩ pande gani, ndiramenya ũratwamũkĩra wĩ pande gani, no ningĩ ngagĩkena na ngakĩmenya wewe hau rĩ, mambo yote iko sawa, mambo yote iko chonjo kabisa. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũtwarithania na tũratwarithania wega, tũratwarithania wega nginya hĩndĩ ĩyo rĩkĩigua nĩ ehanda thaa 10. Waigua mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Fosto haha mena mũndũ ũgwĩtwo Gathati, mũndũ ũgwĩtwo wa Karura wa Nyũtũ. Andũ acio wa maigua haha umenye rĩu ndeto yothe nĩ ndeto njega na hatirĩ ũndũ ta nganja. Nĩ gũtwarithania wega biũ na tũtwarithanie na njĩra ĩmwe thaka mũno mũno. Karibu sana Kenya Bedaburi, andũ aigana ona arĩa ndĩramenya nĩ marĩkĩtie kũingĩra mĩtambo-inĩ, andũ arĩa ndĩrona kũrĩa gwa 22989 nĩyo ndenda kwamba gũtambũra, andũ arĩa ndĩraigua me kũrĩa gwa 22989 nĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno. Tarĩu hena mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Peter Gashao arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle, Washington. Aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno, aranjĩra tuanze kazi weekendi, our Easter weekend ĩrarĩ njega mũno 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 mũno, na tũrehoka nawe Gashao ĩrakĩrĩ njega kũrĩa Amerika, na maũndũ macio mothe nĩ mega na no megũthiĩ na mbere na gũkorwo me sawa sawa. Hena kairĩtu gegwĩtwo Nina wa Nina Zoven arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Murera Juja kũrĩa mitambo-inĩ mũno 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 nĩ arakiumire gĩcagi. Ũyũ nĩ amwe arĩa maratigĩte Nyairobi mahame, mũndũ akaumagara agathiĩ nginya kwao agathiĩ kũrora maũndũ magĩtariĩ atĩa. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Eliza Gĩtagia, thank you very much. Ũcio mitambo-inĩ Kimu wa Ndawa ndamuona, Luce Watwa na Shushu Wendo ndakuona, na mũndũ ũgwĩtwo Wanyoike Makanika, thengio mũno mũno. Alex wa Mũdia, thank you, nimekuona na nimekuona vizuri sana. Engineer wa Marewa, Engineer Marewa, thengio mũno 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 ndakuona. Mũthuri ũyũ nĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kaimbaga mitambo-inĩ mũno mũno aranjĩra nĩ maratũthikĩrĩria. Geithia Ngomi no geithie Ngahĩha, andũ acio erĩ ũngĩaga kũmageithia no tũhĩtanie. Nĩ ndamenya me mitambo-inĩ mũno mũno asalimie zaidi. Good. Rĩu no ũngĩ ndĩrona kũrĩa gwa 22989, reke tũrore tũmenye nũ. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Jane wa kuma Manyata Embu arathikĩrĩria kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Manyata Embu mitambo-inĩ mũno mũno mũno. Birishiba wa wĩteithia, thengio mũno mũno. Mwiki stage ndona mũndũ ũgwĩtwo Emilio Mathenge wa kũrĩa Mwiki stage mitambo-inĩ ya njĩra ngeithie matereva na makanga ma ngari cia Virginia Coach, bathi cia Virginia Coach kũrĩa Gĩthũrai, thengio mũno mũno. Deacon Charles Mukiri wa Rwanyambo kũrĩa AIPCA Church ajira mitambo-inĩ, na no nĩ Wanjikũra nja ndĩmũgeithĩrie Deacon Charles Mukiri wa Rwanyambo AIPCA, sawa sawa. Ũcio nĩ akĩgeithĩka, we nĩ warahũkĩte, we wĩ chonjo. Thank you very much. Mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, niko ndani kabisa. Geithĩria Pastor Mutiso na family yake wa KAG Thufiri na mashabiki mothe marĩa maratũthikĩrĩria, thengio mũno mũno mũno. Etagwo mũthoni wa kuma Kanguston kũrĩa Jororoko mitambo-inĩ. Mũndũ ũrenda Henry wa Werũ, sawa sawa. Shohi kwerũ atia, njĩtagwo wa Gacuindi Thogoto Mũgumo-inĩ, na niko pamoja na wewe kabisa, thank you very much. Njĩtagwo Njoro kuma kũrĩa Soko Mjinga, tunakusikiza na tu ndani 22989 we wathiĩ hau no kũnyandĩkĩra nguone, kana ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku hau nguone wega. Nĩ ndakuona onawe mũthuri ũgwĩtwo Tom Kang'ethe kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Atlanta, Georgia, onake mitambo-inĩ mũno mũno ndamũikia ritho ndamuona. Nĩ mũthuri ũtatũ tigo ũyũ nĩ atũroraga wega kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Atlanta, Georgia. Geithania mũno mũno Tom Kang'ethe, asante. Haya, no ũngĩ ndĩrona nĩ ndona no ndona mũndũ nĩ ũngĩ kũnyandĩkĩire harĩa Kawaru, he mũndũ ũkũgereire Kawaru nĩ ngũmuonete. Michael Njogu wa Kĩbirigwe ndamuona, Mũgo wa Bida nĩ wĩ Gacarage Kĩnyona ndakuona, thank you very much. Andũ aya othe me mitambo-inĩ, nginya Pastor Macharia wa kũrĩa Waithaka mitambo-inĩ mũno mũno. Kairĩtu gegwĩtwo Gladys John aranjĩra mitambo-inĩ mũno mũno kũndũ gwĩtagwo Warugara Village,
nä kuo aratwithikiriria. Thank you muno muno muno, asanteni sana gå tikungi nä kwa Inoro. Thank you muno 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 nä gå cagå Inoro itigitie ndagika 5 ihande thaa 7. Ndiå kana nä å gå rire tigiti waku, ngå ririkania mothe nä gwa ciringi milioni 2, mothe nä 2 million Kenyan shillings. Ũrathiĩ harĩa ha paybill number 525241. Account nĩ mũrekĩra kiugo Inoro, tigiti nĩ wa 100. Paybill number nĩ ya ciringi 100. Wona wathiĩ hau maũndũ maku magakome sawa sawa. Paybill number nĩ kiugo Inoro, tigiti nĩ wa 100. Ndakwĩra ũmũthĩ nĩ kwa ciringi milioni 2 na ahotani nĩ ana. Koguo o mũndũ arainũkana $500,000. O mũndũ arainũkana ciringi 500,000 oro mũndũ. Angĩkorwo ndũiguĩte icio rĩu nĩ wacinyita. Na gũra tigiti waku tene harĩ ha paybill number ĩno ya 525241. 525241. Account wekire kiugo Inoro na guo tigiti ni wa ciringi 100. Wona weka ũguo mambo itakuwa sawa. Jitekeria inine demokeno ngai uno nyine chuo cia hagai nĩndĩkĩtie kuona Ngai ũrĩa wonaga na ngatũra muoyo twĩna kana gakwa nĩma Ngai gũtirĩ thome atoĩ nĩatũmĩte werũ ũyũ ũnjagĩrĩire na kahe gĩthima meremere gũkũ na ndarora thutha ndigĩriganĩrwo nĩ rĩrĩa ndonaga ta wandiganĩirie na ndarora thutha ndigĩriganĩrwo nĩ rĩrĩa ndonaga ta wandiganĩirie ndakiraga ngarĩra maithori kũrĩa rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie ũhũndũrĩte muoroto wa ciara iria cianjorotaga cionanĩrĩirie thĩna ũkainamia mothiũ marĩa manatirwo merorere mũndũ ũrĩa ũgathira rũciũ ndĩ mũkenu nĩmenyete Ngai ndũriganagĩrwo ndahoyaga ngona tũtakanjokeria ndekera tu nĩ thĩna wandurumaga ndahoyaga ngona tũtakanjokeria ndekera tu nĩ thĩna wandurumaga ndakiraga ngarĩra maithori kũrĩa rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie ndakiraga ngarĩra maithori ngarĩra ona tayo ndiganĩirie Ngai kũrĩ na hĩndĩ ndakuĩte ngoro ndarora ngona thũ cina hinya mũingĩ ndaiguithĩka hĩndĩ nĩno ya gũthira ithe nĩrĩo wandũmagĩra mũraika ndĩ mũkenu nĩkũmenya mahoya ndĩmakinyaga na ti-itherũ mũkayo wakwa wa kĩeha waiguagwo hĩndĩ ĩrĩa ndenyararaga na ti-itherũ mũkayo wakwa wa kĩeha waiguagwo hĩndĩ ĩrĩa ndenyararaga ndakiraga ngarĩra maithori kũrĩa rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie nĩmenyete Ngai wakwa wĩ mũigua tha kuona andũ anyitanĩire na menyitwo twaikarire ndundu yao ya kĩũnũhu na matiakũiguithirie ũndiga
riganirie ndi mukenu ni kumenya we Ngai nduri mwaganu gutura njiraga thina uria we utarie gutura unjagia kuiguanirana gutura njiraga thina uria we utarie gutura unjagia kuiguanirana ndakiraga ngarera maithori koria ritwa riakwa karia riganire no riu ninyonete kiria giatumaga ugengiririe no riu ninyonete kiria giatumaga ugengiririe ndakiraga ngarera maithori koria ritwa riakwa karia riganire no riu ninyonete kiria giatumaga ugengiririe. Oh yes, nĩ njũĩ onawe no ũkire ũguo na wĩre Ngai Mwathani, nĩ njũĩ rĩu kĩrĩa gĩatũmaga ũnjĩre ngirĩrĩrie. Rĩu nĩ rwa rũbiũ rwa mũndũ gwĩtwo Bishop Ben, rwĩmbo rũthaka mũno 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 rwĩtagwo nĩ nyonete, na nĩ njũĩ biũ no wĩikare ũguo na wĩre Ngai rĩu Ngai nĩ nyonete kiria giatumaga unyumiririe no kanjira nyumiririe na thie na mbere na gukorwo ngeikara oro hau ade umiririe ni tondu rimwe na riria ringi ni riria Ngai athiaga gakwira we ambe utige kumaka we wambe utige kuinaina uhorere witirire na maundu magikorwo me sawa sawa hatiri uritanganja guko ni Koinoro. Thank you very much. Thamugwanja ina ndagika igiri we utaigwite ciegi aviator ya shabiki.com reke go taririo horo wa aviator ya shabiki.com guku roko kobukia gatega iguru makiria no gakorwo kionjorithia bia ciaku thiri no gukorwo gikasha out muira ndege yaku yobokete na ona ingigituika ndege yaku ni yoboka ndukae kumakania mu o muthenya wa Jumatano shabiki.com niri ikoragwo gikunengereria gicunje kia ithano hari igana kana 5% cia beti iria ciaku ciorete wera riu ni waku riu we niwe wi top pilot na no ukorwo kihotanira kuria kwa aviator ririkana giuthi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 na ngoririkania ati shabiki.com ni jitikirie na gaterefo ni BCLB license number ya 428 nerorere mundu uri ugathira rucio ndimukenu nimenyete Ngai nduri. Oh yes, gekuririkanagia horo wa kuria kwa rembesha maisha, gekuririkanagia horo wa rembesha maisha. Eno ethiete na mbere na guthondekera andu maisha, ethiete na mbere na kwagirithia maisha ma andu magacinjirio muturire yao, makambiriria fresh, makambiriria maundu mega, magaikara wega. Last weekend mutumia wa kuma kuria, mutumia by the way wendagia gathoko wa kuma kuria mwena wa Kirinyaga no arathire nacio Saturday no wathire na milioni 3 koguo riu we ndiramenya niki gikoragwo ugagikora ringi we ni urakua ngoro ugakora ringi ni urathie uguo ndurenda kugeria riu ona dio ngukwira atia bata ni umenye ati we o uria wigagirira mwihoko waku no kera Ngai ni weka uria kwagiriire ni wagura tigiti ni waikara wihokete Ngai maundu macio mangi ugatigana namo ni tondu nake Ngai ri ekaga maundu make na muvango. Ngai ekaga maundu make na muvango na hindiria we uratanya ni gukorwa gikurathima hindi yo Ngai akoragwo na mibango yake koguo we tikira tu oguthiaga kuria kwa rembesha maisha riu to muthiri kwina milioni 2 million iragayanirio andu ana o mundu arainuka na nuthu milioni o mundu half a million wewe na mweke ucio we angiko wi haria wina thimu yaku wina ciringi 100 igukwira ogure tigiti waku oro riu pay bill number nigukuhe nino ya 525241 account deda wikire kiugo Inoro tigiti no wa ciringi 100 pay bill number ndakwira ni 525241 account ni kiugo Inoro na gwe tigiti no wa ciringi 100 thie hau gura tigiti waku wona wagura tigiti waku mambo yako ikue sawa sawa ndakwira ni ha ni pay bill number ya 525241 account name ekira kiugo Inoro tigiti ni ciringi 100 hari undu ungi kweri ndigwiciria hena undu ungi koguo riu we hanyuka thie hau gura tigiti waku wikare uria wendaga nake Ngai ri
ndegũgĩkũrathimĩra handũ hau na maũndũ maku mokio magĩikara wega rĩu nĩ gũkiuga atĩ ndinakũhe thiri nĩ ũkuga atĩ cohi ngakĩa pana ndũngiuga ũguo tondũ nĩ ũramenya wega niĩ nĩ ndakwĩra ũrĩa kũrathi. Paybill number nĩ ĩyo 525241. Niĩ ndĩna kĩmanjĩka ndĩna ciringi 10,000 10,000 Kenyan shillings iria ici by the way njugaga nĩ gacoca nĩ coca ici ngwĩraga nĩ coca peke yake nĩ tondũ wathiĩ harĩa ũthiaga ngakũnengereria 10,000 rĩu we nawe ũkahota kuongerera moral wa gũcarania na iria milioni ici igĩrĩ gũcarania na 500,000 maũndũ maku magakorwo me sawa sawa. Koguo nĩ paybill number ya 525241. Account nĩ kiugo Inoro. Tigiti nĩ wa ciringi 100. Wathiĩ hau maũndũ maku megũikara me sawa, megũikara me fiti, megũkorwo me chonjo. Paybill number 525241. Ndĩroka nĩ ũndũ wa ndereti nĩ njega ya ũmũthĩ reke ngwĩre onawe utapenda. Nyitereire na thutha
siende ikeno vio ninge musiria na oge dengeno dengeo na ame dhambia no irenunga Lilia niwe mwega. Ni kwega muno. Nie njitagwo Muswe kuma kwa Inoro. Lilia niwe mwena uriku? Ndi mwena wa Fariso. We mwena wa Fariso Kirinyaga? Lilia niwe wahotana ciringi milioni 3. Oh my God. Guys. Jesus. Guys, thank you. Kwanyu ni ha? Ukiambata mwena wa Gesuya, ni gukora kanitha wa Full Gospel People Church. Ugo ikuru kwa banini bau ciande-ini ni kyo gwakwa. Riu kuwa andu magwitaga atia? Andu manjita nyina Njeri wa gwa Kibanga. Koguo ngioka hau njurie nyina wa Njeri wa gwa Kibanga gutire mundu utamui. Nginya kana kanini. Nyina wa Njeri wa gwa Kibanga wikaga atia? Nyendagia ka green grocer. Nyendagia bau town Fariso. Hari mundu mukwaragia nake hau? Ni muthuri wakwa. Munengere thimu riu. Hello. We mwega. Likwega muno. Imagine last Saturday. Turari kuhoya kirathimo kuri aciari kuri hitanetie. Na turahoero muno turero indo iguka guka tondu am retiring this man I'm a teacher by profession. Uthomithagia thukuru iriku? Weta Karima-ini kahakuina ria Kiania. Ni hega cokeria mutumia. Hello. Riu wiharirie Jumatatu ndi hau Fariso. Amen. Thank you Jesus. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo mahoya nĩ makinyĩrwo Faith Solo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Mahoya nĩ makinyu, mahoya maitũ nĩ makinyĩre Ngai. Mahoya maitũ nĩ mahutĩtie Ngai, agatũharũrũkĩria irathimo. Elija kũhoire mĩaka 3 na nuthu gũkĩaga mbura nĩ tondũ wa mbura kũremera nginya rĩrĩa metĩkire nĩ wenga. Kwamũkĩra rwĩmbo mahoya nĩ makinyĩrwo Faith Solo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ene Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro ene Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ.
Oh yes, etagwo Martin Janet rwimbo rwitagwo rwirirwo ni rwero vio rukinyire mundu wothe uragerera maundu mundu urabatara kindu gigwitwo Ngai aingirire no ndiuĩ kana ni hari mundu utabataraga Ngai aingirire kaundu mundu utabataraga Ngai akingirira maundu-ini make nigetha agaguteithia rwirirwo ni Ngai rwirirwo Yes, arundi rwakenia mundu gwitwo Pastor Safida ari kuria kundu gwitwo Jikaze kuria ndaragwa area cia Jikaze mitambo-ini muno geithika sana arajere mitambo-ini muno ni aratuthikiriria agiko hari andu marari na weekend ndaihu ni atungatiri weekend ya Easter no amenya ni gukorwo nginya na giathi riu marakiri na a very long holiday ya gukirutira andu wira koguo asanteni sana, thank you very much. Ndakuona ona kuria gwa team Rashuria, thank you muno wanyu iki makanika Alex wa Mudia, thank you muno ndakuona mwina Eliza gitagia, asanteni sana. Tunawapenda. Asante sana, thank you very much. Thank you nigucagura Inoro, thank you niguthie na mbere na guthikiriria 22989 na muno iguru woguo, thank you ni tondu wa gwitikira gukorwo kinyandikira ndumiriri yaku haria. Ndenda tukorwo tukiingira thiini wa ndereti ndagika itari kuraya, ndenda tukorwo tukiingira thiini wa ndereti. By the way, ndereti omuthi ni ndereti onawe ukuigua wakena tondu ni hutitie andu aingi muno micii yao igathuka, na ona no ukorwo wi hau na ni ukuigua watemwo kaundu. By the way aya ndenda wikare hau tondu yo muthi ni hiu, yo muthi hata wewe bwana yo muthi ni hiu
Thank you muno Grace original wa Thibukia ndakuona, asante sana, ndakuona ndaguikia ritho, ndakuona wagerera kawaru, asante. Aya umuthi dereti itu ni hiu, umuthi dereti itu ni hiu vio umuthi dereti itu ni hiu. By the way, family nyingi muno mwanake na muiritu makihikania, mahikanagia maturanie, mahikanagia hatire kindu gigoka gatagati kao, mahikanagia nigetha maturanie na andu acio maikare mendaine na maiguanite hindi ciothe. Riu tareke inde mwire angikorwo he kindu giukite gikamurania na gigathii uguo nginya gigakorwo ati ni kiamurania family, the family unit gigakorwo ni kimiamuranitie na njira imwe njuru muno, ni kindu gigwitwo religion. Yes, religion. Ndirauga muthuri guthoma kanitha eno kana mutumia guthoma eno, aca. Ndirauga ugakora mundu wari mwega, mundu wekaga maundu mega biu mundu athiete akariganirwo ni gwake ni tondu arenda gutumikira kanitha. Mutumia akauma kanitha ati ni mathie nginya kuhoya nganaku, eguthi ndareciria uhoro wa family yake, agathie agaikara na kou, akariganirwo biu ni family yake, akambiriria, yani mundu urari mwega biu agathie ringi akahonoko handu, ahonoko handu akambiriria maundu mara mushara wothe wake aratwara kanitha-ini wothe. Ndirakiuga ni uri gutwara mushara kanitha-ini, ona ndiuga ni uri kuruta gicunje, ni wega muno na ni wega, Ngai ni akurathimaga. No riu thina ukaga riri, hindi iria indo ciothe nginya ni uramba kwamba gutiga kuriha school fees ya mwana kana kurihira mwana thibitari, ona tiga uguo ukaga nginya family ikagaga kuria nigetha utwarire muhunjia. Guga ikorwo kwina kanitha ciraumira na ciraumira every day, o muthenya ugakoraga andu marathie maka brainwash, mundu nginya endagie kiea nigetha atware kanitha. Ni reke njuri atiriri, reke njuri atiriri, toko gwaku gwathukirio, toko gwathukirio ni kanitha. No uyu ni undu wiho, andu mawaragiririo kahora, matiendaga kwanirira. Na atumia, by the way, mwe victims inyi nene muno cia ndeto ino, mwe victims. Atumia ni mathiete uguo magatuika victims injuru muno cia ki, cia gukorwo wira wao aingi, maundu mao maingi makoragwo me mutaratara-ini wa ni mabrain washagwa. Ndimenya twirega kuona ungi agithambio, eragwo ni kuhakwo maguta kana ni guthambio kana ni kikweragwo ni kiekagwo ni mutungatiri. Angi tuiguaga nginya meragwo wathi muthuri ucio waku niwe urenda gukuraga, ucio niwe daimono, ucio anga niwe ki, ugakora mutumia ni ambiriria guthi. Angi magathi makerwo ndukanonane na muthuri waku, mutige gukomaga bedroom imwe, uma ucio muthuri waku ena daimono, ena ki, ugakora mutumia ni athi uguo ni auma. Omothe ndiakuhe kanya muthikiriria, we gwaku gwathukire ni undu wa kanitha, kana we urona gwaku ta kungithuka ni undu wa kanitha, tuhe karugano kau. Tamakanda kuhingurira kamweke kau, tuhe karugano kau. Ni atia kurathi, ni atia gwathire mutumia kana muthuri waku ni kiambiriirie gwika, ni tumitugo turiku tuambiriirie twatumaga onawe ukamaka ukarigwo, ai kurathi atia kundu guku, ni tumaundu turiku mundu ucio waku ambiriirie ukiambiriria kuona? Hapana, no. Hena tumaundu tutarathie wega, he tumaundu tutarathie na njira iria irathie yagiriire gukorwo igithio na tuo, he tumaundu tutari twega. Uraikara oguo karigwo, hapa hatiri na utheri. Ni tumaundu turiku tu mutumia, ni tumaundu turiku tu ambiriirie? Muthuri ni tumaundu turiku tu akwiraga no kanitha hindi ciothe no kanitha. No ni urathie uguo kona haha hatarathie wega. Ndahingura thimo 0722 200 720 0722
200 ndenda umuthi twarie na ona ningwiraga ungiona view ni ukumenyeka na ndwenda umenyeke tiga gutwira ritwa riaku aca tiga gutinda ugitwira ritwa riaku ni sawa tiga gutinda ugitwira ritwa riaku ni sawa twire 0722 200 720 0722 200 720 nä ndenda kå igua kå rä we ndenda kå igua kuma kå rä we tokorwo waku athire agä thå ka oro biå tokorwo waku athire o å guo å ndå å cio å gä thiä å gä korwo ti mwega ona hanini aya ndä we rä u wä kå ndenda å njarä rie no ningä ona tå kä aragia ririkana paybill number ni 525241 525241 account ni kiugo inoro tigiti ni waigana ndirenda unjaririe unjire kana ugurire tigiti waku paybill number ni ya 525241 525241 account ni kiugo inoro tigiti ni wa ciringi igana rimwe bia no ikorwo cierekeire kuri we umuthi no ikorwo mbeca ici ni ciaku muthenya wa umuthi riu kirio gwika ri umuthi ni kwa milioni 2 ahotani ni ana koguo o muhotani arainuka na ciringi nuthu milioni o muhotani $500,000 ahotani ana we haria ahotani acio nari to gwituike omwe paybill number ni ya 525241 account ni kiugo inoro tigiti niguo waigana kura tigiti waku o riu Lilia ni we mwega Ni kwega muno nie njitagwo mucwe kuma kwa Inoro Lilia ni we mwena uriku Ndi mwana wa Bariso we mwena wa Bariso Kirinyaga Lilia ni we wahotana ciringi milioni 3 Oh my God. Guy. Jesus. Guy, thank you. Kwanyu ni ha? Ukiambata mwena wa Getuya ni gukora kanitha wa Full Gospel People Church ugo ikuru kwa banini bau ciande-ini nikuo gwakwa. Riu kugu andu magwitaga atia? Andu manjita nyina Njeri wa gwa Kibanga. Kugu ingiuka hau njurie nyina wa Njeri wa gwa Kibanga gutire mundu utamui. Nginya kana kanini. Nyina wa Njeri wa gwa Kibanga wikaga atia? Nyendagia ka green grocer. Nyendagia bau town Bariso. Hari mundu mukwaragia nake hau? Ni muthuri wakwa. Munengere thimu riu. Hello. We mwega? Likwega muno. Imagine last Saturday. Turari kuhoya kirathimo kuri aciari kuri hitanitie. Na turahoero muno turero indo iguka tondu am retiring this man am a teacher by profession. Uthomithagia thukuru iriku? Weta ukarimaine kahakuina ria Kiania. Ni hega cokeria mutumia. Hello. Riu wiharirie Jumatatu ndi hau Bariso. Amen. Thank you Jesus. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanyitera mureke mathina maku mariko ya mundu akumurekere aria kirathimo giaku kiithete Tweguereirwo tumite kuraya niwona tukimarera na thitima
wakanyitĩra Ngai norĩkũhe mũndũ akũnyitĩre kanyitĩra mũrĩke mathĩna maku norĩkũhe mũndũ akũmũrĩkĩre harĩa kĩrathimo gĩaku kĩithĩte Ciara mwana no nginya mũrere ũmũnyitĩre ng'aragu ũmwethere irio ũmũmathĩre nguo ndagathiĩ njaga atonga nĩ waku mũtonganie nake athĩna nĩ waku mũthĩnanie nake no atikagwo mwaga kũmũrĩkĩra tũtũragio nĩ ũtheri wakanyitĩra Ngai norĩkũhe mũndũ akũnyitĩre kanyitĩra mũrĩke mathĩna maku norĩkũhe mũndũ akũmũrĩkĩre harĩa kĩrathimo gĩaku kĩithĩte niĩtiritarĩ mwendana thinĩkanio na kũndũ kũngĩ ndandĩkĩtwo kũrĩithia gũgĩthĩnjwo mbũri ĩrĩa ndarĩithagia ngĩharĩria kũrĩa nyama nginya ũne ũindĩkĩrĩirwo waru na mabuga nĩ mũirĩtu wa kũu nĩ kũnyarara tũragio kiuma na kũndĩ mũthĩnjĩre na ndatũragio nĩ hinya wakanyitĩra Ngai norĩkũhe mũndũ akũnyitĩre kanyitĩra mũrĩke mathĩna maku norĩkũhe mũndũ akũmũrĩkĩre harĩa kĩrathimo gĩaku kĩithĩte ũraguo kwenetio ũndũ mũnene Thambia nyũmba ene ti ũndũ mũnene kĩrathi Ngai ageragĩria andũ arĩa ehokeire wĩira mũnene wa rũciũ mũndũ wothe wĩ muoyo ena mwĩhoko akorwo nĩ ũraiya ena mwĩhoko ĩkĩra kĩo na wĩhoke mũkũmbi atũragio nĩ hinya wakanyitĩra Ngai norĩkũhe mũndũ akũnyitĩre kanyitĩra mũrĩke mathĩna maku norĩkũhe mũndũ akũmũrĩkĩre harĩa kĩrathimo gĩaku kĩithĩte Ngai norĩkũhe mũndũ akũnyitĩre kanyitĩra mũrĩke mathĩna maku norĩkũhe mũndũ akũmũrĩkĩre harĩa kĩrathimo gĩaku kĩithĩte Roro nĩ rwa rũbiũ rwa mũndũ gwĩtwo Mũigai wa Njoroge rwĩtagwo kanyitĩra atĩ Ngai arokũhe mũndũ atuĩke kanyitĩra gaku akũnyitĩre toci ya mũtũrĩre mũndũ agũtwarithĩtie ũguo agũkinyie harĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩkinya rwĩmbo rũthaka mũno mũno rũrũ rwĩmbo rwega very nice rwĩmbo nawe rũragũkenio nawe ũkaigua very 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 nice Kanyitĩra Ngai norĩkũhe mũndũ akũnyitĩre kanyitĩra mũrĩke mathĩna maku norĩkũhe mũndũ akũmũrĩkĩre harĩa kĩrathimo gĩaku kĩithĩte
niona ni ngukuhoera oguo na ri korwo Ngai akuhe kindu gigwitwo mukunyitiri waku akanyitira akuhe mundu gugutwarithia na mundu gukuonereria njira iria njega na akuonererie to gutura akwiraga ati ni kwirutaniria ngari asa agutware akuonie ma connection macio akuonie tuguraga ici haha tuthiaga tugaciendia na guku twikaga no mundu ucio gugutwara uguo noguo ingikuhoera kwi Ngai. Good morning gugu tikugi ni kwa Inoro, thank you ni guthie na mbere na gututhikiriria, thank you ni gukorwo ucagurite Inoro. Njitagwo General Shohi wa Ithafethi na ni thaa 7 na ndagika 37 na thaa 7 na ndagika 37 ndenda twambiririe ndereti, ndenda tuigire thiini wa ndereti tugicunje muno kinene gia bamiri itirathuka ni undu wa maundu maya yangi, kirathuka ni undu wa kindu gigwitwo religion. Ugakora mutumia ni athie na ingira kanitha ambiriria guvuata maundu mangi agathie uguo ugakora ringi ni athie uguo ni acenjia kanitha, ringi athomaga Gatholiki, ringi athomaga PC, ringi athomaga Anglikani, ugathie ugakora mundu ucio ri ni ambiriria gukorwo akiingirana na makanitha mangi mataramenyeka, ugathie ugakora mundu ucio ni ambiriria maundu mangi matangimenyeka. Mundu gwitwo Mheshimiwa Ngaru ya Junior wa Thubukia Irungare emitambo-ini muno anjira he uhoro ucio wa religion Shohi ni wama, uhoro ucio ni wama wa religion ti kwega ona hanini, religion ti njega ona hanini tondu andu marathie uguo arauga atiriri religion ti ciothe njuru no heimwe andu marathie magakuirwo hakiri, ugakora mundu ucio ni ariganirwo ni maundu, ni ari na kihiko, ni ari na family, ni ari na ciana, kariganirwo agakuirwo hakiri biu. Thengio muno Mheshimiwa Ngaruia, na ukigeithie andu akuria Thubukia yothe, umageithie othe, wasalimie wote. Riu muthiri ndenda kuigua kuma kuri we muthikiriria, no ikorwo ni mutumia waku athire, no ikorwo ni we wambiririe kwananga mbeca cia news ya family ni tondu wa maundu agitiga kuigithia kiambiriria maundu mangi akihingirania na ndeto ingi, ndenda kuigua kuma kuri we. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, kwerwo atia wi mwega? Ndi mwega muno. Karibu sana, turaria nau. Turaria na Joel. Joel wi mwega? Muno. Karibu sana Joeli. Kwathire atia Joeli? Ndiye niguo nditigagwo ni atiriri. Ndiye ndi muhono. Noma kanitha hakuri. Ndiye ona nyonaga ya athie kanitha hai. Ukonaga ona ndaroka muthenya ucio. Aya eguthie arare kanitha? Eguthie arare ku kanitha-ini. Agaikara rikutaire ugakirigwo niki. Ni muri moikara thi kwaria uhoro wa niki agaga kuinuka? Ye kuga ati no kwaria na andu a kanitha. Aya auga muthoma kanitha umwe twambiririe hau? Na nduri waria na mutungatiri kana uri ukimurugamirire kumuria niki githiaga na mbere tondu mutumia waku ndainukaga? Mutungatiri ona gutitokia na undu uyu atungatiri nio malukire. Tondu riu ahe uhoro waku riu ndamenyaga uria guthiaga. Riu nie ngahorera uguo kirigwo ni atia. Wamuria we augaga no kwaria na andu? Kanitha. Na nduri wamwira ndukwenda uguo kana ndangikuigua? Aiguaga. Ni ndu wa kuheo ndeto ni atakiri. Kaya ngikigua. Ahetwo ndeto iriku? Ukaigua ni ndeto iriku ciana guo tondu riu ni akaiga ati wathie na kuu athie kanitha riu kuria uthia ndithia riu kuu riu. Ni watigire guthie kuu? Thia kuki. Akigua riu wathie kanitha agakiugaga ati wathie kuria andu angi.
wamwira nĩ kwenda kũmenya ũraiga kanitha kwenda tetonyi niĩ nginya ngĩkira ngĩrigwo nĩ atĩa. Mũikaranĩtie nake mĩaka igana? Mĩaka mĩingĩ na andũ agima niĩ. Haya, na mĩtugo ĩyo ambĩrĩirie e mũnini kana arambĩrĩirie oro rĩu? Ambĩrĩirie tene. Ambĩrĩirie tene? Ambĩrĩirie tene. Kana nĩ mathabu agĩkaga ma gũtuĩka atĩ kũrĩa athiĩ-rĩ kũu kwĩ mũndũ sister akĩaitĩte kũu. Rĩu nĩ athiaga agaikara kũu. Rĩngĩ mũndũ nĩ abaga akĩona ndũrĩ na indo ta ũcio. Agagĩikara kũu atĩ nĩ kũhurũka ahurũke kũu atĩ nĩ kũmũteithia. Rĩrĩa ngĩkira tondũ ngĩkĩrigwo nĩ ndara kana kĩu. Ngĩtigana na ũhoro ũcio. Rĩu horeaga ũguo. Ngĩkiona atĩ ona kanitha onacio nĩ iragĩteana. Pole sana, pole sana. No ngwĩciria hihi mũngĩgĩikara thĩ mwarie hena mũthuri ũngĩ wa riko rĩaku-rĩ, rĩngĩ no agĩgũthikĩrĩrie kana ũkĩmenye ũrĩa endaga. Thengiũ mũno mũno nĩ kwaria na ithuĩ. Thengiũ mũno Joeli. Asante. Ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Joeli. Wake athiĩ kanitha ndainũkaga. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, mĩciĩ na nĩwaigua acio mena andũ agima marerete ciana, mena ciana ng'ima, no mũtumia athiĩ ndainũkaga. Rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩũru, gũthiaga atĩa, nĩkĩĩ gĩthiaga na mbere? Kaĩ gũthiaga atĩa ta njĩrai andũ a Ngai, kunaendaga namna gani? Tondũ rĩmwe no ũikare ũguo onawe ũrigwo, kaĩ gũthiaga atĩa? Toko we onawe mũciĩ waku wĩ hau. Hello. Kwarwo atĩa wĩ mwega? Mwega njagĩte biũ na uru. Karibu sana, tũraria nao. Kinya Laikipia kaunti hata tauni ya Ngorongoro tauni ndo kwa comedian. Karibu sana. Dona ko ni ndĩra kinya hau nĩmenyete kaũndũ gona hau ahutiarĩ. Kaũndũ hetũkĩire ũguo ndĩmĩethereire. Nĩ atĩa wonete? Ona ti tene mũndũ ũgwĩtwo Cohi. Sunday. Gwathire atĩa? Sunday ũguo ndĩthiĩte handũ ndarĩ ruti cia Nairobi. Tondũ niĩ nĩngĩendete mũno handũ harakĩhunjio Ngai, ngĩkoraga handũ hena crusade ũguo Nairobi. Ngiuga reke njikire hau. Ngĩikaikara mũirĩtu ũmwe akĩngora hau akĩnjĩra wĩ mũhonoku, ngĩmwĩra akĩnjĩra tũkĩrutanĩra ũira wega. We ũkorwo wĩ mũhonoku twambĩrĩrie hau? Ngoragwo ndĩ mũhonoku. Akĩnjĩra onake nĩ mũhonoku, tũkĩrutanĩra ũira, ngĩmwĩra no anibamba kaũndũ tũkwarĩ nduma-rĩ, ngĩmwĩra weta mbohe namba yaku nĩtũgũkĩaranagĩria njambe ngĩcoke na Laikipia ndigagĩtũkĩrwo mũno. Akĩnengera kanamba ndagĩthiĩ ngĩmwĩra nĩwangenia mũno, akĩnjĩra ona rĩu niĩ ndũkambe kũhe tha ici ndenda gũtungatĩra Mwathani. Niĩ ngĩmũria karĩ practice celibate, akĩnjĩra aca ti ũguo. Njĩra njeterere Mwathani ndige kũmũhe maũndũ macio, njeterere Mwathani arie. Rĩu ngĩkĩrigwo ũcio nĩ mũirĩtu, na no mũirĩtu ti mũirĩtu mũndũ atĩ mũngiuga nĩ mwana kana nĩkĩ, nĩ mũirĩtu mũnene ũguo. Rĩu na ngĩrigwo rĩu tondũ akĩnjĩra ngeterere Mwathani, rĩu mũndũ no agĩtũre hau gũkinya mĩaka ya kũhikania wetereire Mwathani. Ona tũgĩtungatagĩra Mwathani mũndũ ndangĩikara o hau nginyagia mĩaka 45 wetereire Mwathani o hau. Gũbatara hingũre o maitho. Rĩu nani anjĩra rĩu nginya kuma hĩndĩ ĩyo ndiũĩ kana nĩ kuga ndamwĩrire ũru tondũ ona thimũ ciakwa ndoyaga.
ngĩkĩrigwo rĩu ona gũtungata mwatha rĩu onao nĩguo hau no aringa point tondũ amwe magatungata rĩu akocio nĩ mũtumia wa mũndũ for example no arĩkĩhika rĩu ningĩ akĩhika rĩu acoke aranjĩraga ngakuma hau athiĩ kũndũ athiĩ no gũtungata rĩ ũcio no amatũhe amwe cohi. Thank you, asante. 0722200720 kindu kimwe kiria kiraherithia na gigakorwo ni kiroraga micii na njira njuru muno ni kindu gigwitwo mawitikio mangi urakora ringi mundu nginya wari na nduka ugakora ni harire ni tondu ciothe arauga no nginya citware kanitha-ini ugakora mundu ucio ona witikio wake wiho no araga kaundu. Hello. Yes, we mwega. Ucio ndeko ndakwaria na ithuĩ ndiramenya nĩ namna gani. 0722 200 720 0722 200 ndenda kuigua kuma kũrĩ we. Hello. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Ndĩ mwega sana. Karibu sana, no tũraria nake? Rakere na Birishiba wa Wete. Karibu sana Birishiba. Rĩu dibeti warehe nyaga. Kũrathia atĩa we nĩ atĩa wekirwo wacemanirie na marĩkũ Birishiba witũ? Niĩ mandicemanĩtie namo no ndĩna arata akwa mũtumia mũrata wakwa tũrutaga wĩra nake. Erega kũhe karũgano ka ũrĩa ambĩrĩirie mũtũrĩre wake. Akĩnjĩra ahonokete kanitha ici cia maĩ maingĩ nĩ waciona. Kanitha ĩyo rĩ mwanake akĩũria mũirĩtu rĩ matiambaga gũthiĩ atĩ macemanie. Mwanake abatara mũirĩtu athiĩ akera thuri makahoya. Akera thuri makahoya. Athuri makahoya nĩgetha mamenye mũirĩtu nĩ ũrĩkũ rĩu morie Ngai. Rĩu nĩ gwagĩthiire ũguo akihoya makihoya rĩu mũirĩtu akĩoneka nĩ ũrĩkũ na magĩbanga ũhiki na makĩhikania. Mahikania thutha wa wiki ĩmwe rĩ mwanake egũcoka gũthiĩ gũikara kũndũ gwĩtagwo Garu. He kanitha he nyũmba makaga twĩtagwo Garu kũrĩa gwa Kũrinũ nĩ ndĩmĩũĩ. No ĩyo nĩ ya maĩ maingĩ. Rĩu kũu nĩ gũtũra mahoyaga. Gũtũra mahoyaga nake mũtumia nĩ atigirwo kũrĩa mũciĩ nĩ kũikaraga. Agĩtungataga ihinda rĩakinya gũthikania agathikanitha ona mwanake aramwona na njĩra njega. Rĩu akinyire handũ akĩnina mĩeri 3 ategũka mũciĩ. Agĩikara mũno mũthuri wake ategũka no nĩ makoretwo mahikania. Rĩu mũtumia akinyire handũ akĩona haha rĩ ona tũgĩthomaga haha hatirĩ na gĩthomo kĩnaginaji. Ona na nguo ndaihu atĩ athire akĩmĩrengeria. Agĩcoka agĩthiĩ Garu ĩyo. Athi Garu ĩyo agĩthiĩ kũrio nĩ atĩa mũrewe ithe witũ rĩ kaĩ weciria atĩa rĩ. Akiuga mbere ya ndĩmwĩrĩte ndeciria Saitani yo yeku thĩinĩ nĩ yambe yume na gũkũ. Haiya rĩu nĩ mũthuri wareta Saitani. Rĩu mũthuri agĩũka ekũnyitwo thati ata nĩ mũtumia ũcio wake. Na mũtumia araigania gĩthomo hĩndĩ ĩyo. Akĩmũria akiuma kwao nĩkĩ agĩte. Akĩmwĩra akumagia na hau mathiĩ mũciĩ. Okorwo ti ũguo aikare gĩthomo-inĩ kana we acoke kwao. Rĩu andũ ũcio wakĩrĩ mũritũ mũno. Maũndũ macio nĩ makoragwo kuo na ũgakora mũndũ nĩ atahwo nĩ kanitha nĩ ariganĩrwo nĩ mũciĩ. Maũndũ macio nĩ mathũkagia mũciĩ nĩguo. Koguo no magĩcokire makĩigua no kaĩ mũtumia ndacokire kanitha hĩndĩ ĩngĩ. Athire gwetha kanitha ĩngĩ nake mũthuri nake rĩu akĩgĩa mũtwe rĩu tondũ nĩ mũtumia nĩ ekũga. Koguo niĩ no njuge makanitha maingĩ andũ maga ũgĩ nĩ maratahĩrwo kũu na magathũkia mĩciĩ nĩguo. Ni na njĩra. Asante sana, thank you mũno Birishiba.
Asante sana. Asante. Zena bodo gwetwo Birisiba. Wena uko ni kiundu kiriku ni ona no nyende muno mundu uri uragerera kiundu-ini ta giki. Mundu uragerera kiundu-ini ta giki ndagika ino turaria nawe ri. Ungikingenia ingĩigua woni waku, ungikingenia muno ingĩigua. Ha? Jigue we mari uragerera. No ko mutumia waku hau. Hello. Hello. Yes, kwero atia? Niko salama, mimi ni shabiki mgeni. Asante sana, karibu sana. Unaitwa nani? Naitwa Jane ama Iron Lady from Meru. Iron Lady, karibu sana. Dai piga simu kwa Inoro. But nakuwa fan mkubwa wa Inoro. Karibu sana. Unataka kuchangia hii debate tuko nayo leo? Naomba kuchangia nimesikia kidogo lakini nitachangia. Changia tu ni sawa. Kwa naona dini zingine kwa vile ile kidogo nimesikia dini zingine kuna watu ambao familia zao inavunjika kupitia kwa dini na sisi ati kitu kingine. Unaona mtu yani hata majukumu ya nyumbani hawezi fanya majukumu ya nyumbani alafu anaweka sababu ni dini. Sana mtu ambaye anaitwa mwanamke unakuta mwanamke yeye kila siku yuko kanisani na hatujakataa watu waende kanisani lakini je huyu mwanaume wako kama wewe ni mwanamke wewe uko always you are in the church sijui ninaenda kufanyia pasta na mapasta si wote, kuna wachache ambao wanafanya kuharibia mapasta wengine jina yani ndugu yangu wewe mke wako yuko tu kila wakati ukitoka hapo kwa studio mke yuko kanisani hajui kama wewe ile nguo yenye ulivaa ni gani yenye utavaa ni gani yeye hata anaambia watoto wake mtafutie baba nguo yenye atavaa akienda kazi kwa sababu yeye ako kanisa. Yeye wewe ukienda kazi watoto ndio wanakutafutia nguo ya kuvaa ukienda kazi. Yeye ni kushughulika kanisani. Asipoenda kanisa pastor atamkasirikia kwa sababu hakuja kumfanyia yale anafaa. Sasa ndio nauliza huyu mke ameolewa kwa ajili ya boma ama ameolewa yeye ashinde pale na watu wanielewe vizuri kwa sababu unapovunja ndoa yako polepole kwa sababu niko na marafiki ambao wamepitia hayo mambo wameachana kwa sababu huyu mke from morning to morning na hata akikuja kwa nyumba ni dakika chache naenda kupikia pasta naenda kufanyia pasta naenda kwani kuna makanisa ambao watu wanaserve pasta lakini wanashughulika na boma zao kwa hivyo kidogo kile nimejaribu kusema ni watu angalia ile kanisa unaenda kama iko na misingi dhabiti uache kusingizia alafu unaacha familia yako. Mume wako akikuacha unasema nimekataliwa, unaanza kutuma message nimeachwa lakini wewe ulipoolewa kwa ile boma haukushughulikia boma yako wewe ulichukua for granted ukadharau huyo mume wako yeye anashughulikiwa na maid anashughulikiwa na wasichana wako ama watoto wako wewe hujui mume wako anaingianga kwa nyumba saa ngapi hata ni mtoto anakuambia tu baba alikuja saa 3 usiku sisi ndio tulimpikia sisi ndio tulimfanyia kwa hivyo hiyo kidogo nimesema hata kama labda si kwa mada lakini kile najaribu kusema wale watu wamenisikia mtu ashike kama ni kanisa shika kanisa na utunze pia boma yako. Tuko pamoja. Thank you very much. Asante sana na karibu sana kwa Inoro. Hii ni Iron Lady. Asante Iron Lady, thank you. Maua Meru. Asante sana na usalimiane Maua Meru. Asante. Thank you. Usietako Iron Lady na no waratwira ati wewe usiharibu boma yako.
Aikoro view ni wendete muciĩ waku utungatire ndugauthukie tiga gukorwo view umwe waria meguthukia muciĩ waku wachana nayo 0722 200 720 0722 200 720 wetoko muciĩ waku wathukire ni dini toko muciĩ waku wathukire ni undu wa dini icio twaragia horo wacio toko nicio irenda kuthukia thaa ici kurathia atia gwaku kunyitanite namna gani? Hello Inoro. Hello yes kwaro atia wi mwega? Yes ni sohi wa ithe Fethi kwaro atia wi mwega we? Niĩ na ndi mwega. Witagwo atia we? Jeff. Ate Jeff Bote. Ate Jeff Mote. Bote. Jeff Bote. Karibu sana. Thengio muno. Ure Jeff kurathia atia kwanyu kana gwaku gwaikarire atia Jeff witu? Maundu ndikaici kanithari nä cenjehire na atumia rä auga rä matuĩkaga mũno nĩ maingĩraga kaunti-inĩ na ihenya mũno na tũngĩambĩrĩria na nginya hĩndĩ ya mũthũngũ rĩ andũ arĩa thire gũtaha ingĩ nĩ atumia maingĩrire gĩterenge-inĩ na ihenya mũno nĩguo rĩu ũrĩa gũthiĩte rĩ ciothe njũru no rĩu we tũkanitha tũkĩte no rĩu mũhunjia rĩ kana acio maragĩta ahunjia rĩ nĩ marenda afuasi na mũndũ ũrĩa mangĩnyita ũkoragwo na ngoro hũthũ ya kũnyita na ihenya rĩ nĩ mũtumia ũiguaga atĩ he mũnabii ahoyana ũgakora maũndũ nĩ mathũkana na tani rĩu ngũhe rũgano rĩ ndarĩ na mũtumia twatiganire rĩu andĩke gũthiĩ kwa nabii athiaga kwa nabii ũkaigua atĩ nĩ ũraigua atĩ he mũtumia mũhoragĩra rĩu agathiĩ ĩndĩ twarĩ Mombasa hiyo nĩ athi kwa nabii rĩu ndagĩka ya mũico ũraigua rero mũthuri waku nĩwe mũũru ndagĩka ya mũico nginya mbia he ngurubu twacĩcaga ũguo harĩ na mũtumia wa kazini yakwa akoragwo kũrĩa Kenya arĩ mũndũ rĩu ngurubu marĩ tũbabanki macagaga mbia rĩu no nĩ ndamũrutagĩra mbia ndagĩka cia mũico mbia icio oire ciothe na agĩthiĩ nacio mũtumia waku rĩu o akiugaga arathiĩ kwa mũnabii arathiĩ kwa mũnabii rĩu nona rĩu ndagĩka ya mũico akĩamba ararĩ mũgĩkũyũ arĩ Mpeketoni kũrĩa Lamu nĩguo kũu nĩkuo kwao rĩu ndagĩka ya mũico akĩamba agĩthiĩ kwao agĩthiĩ kũu Lamu gũikara cia no tũraruta ona igua ndaigua akiuga atĩ he arauga atĩ he mũtumia hoyanĩre nĩguo ndĩrathiĩ akiuga no kanitha ndagĩka ya mũico thiathire nacio agĩgũtiga na egũthiĩ nĩkĩ rĩu mwahĩtanĩria kĩ rĩu kwĩtanĩria gũka atĩrĩrĩ igua mũndũ nĩ ambĩrĩria gũthiĩ kwa mũna yani thikũ ciothe rĩ kwa mũnabii aingĩrio mũnabii kĩmũria karĩ kũkũndia karĩ kĩkĩ kamba agĩthiĩ kwao nĩ ũndũ nĩ wamũria agĩthiĩ kwao rĩ aigua
Mbia no cia ndo mahea meka no dio kana horo wa kiria watu yani macagaga mwako arĩa makomba faida no ya nyuki mugacoka mukagairwo mwico wa mwaka mbia athire nacio mbia ciothe akuire agithie nacio wothe nĩ ũrĩ wacoka kũmenya athire kũ kana athie ndũrĩ wagĩa na information ya kũrĩa acokire gũthiĩ Ario Mumbai ne rĩu kazini yako cio ario Mumbai ario rĩu nĩ wacokire kũhikania rĩngĩ bado ndikanĩte koguo kĩũndũ kĩu no gĩkũhauntaga right nginya jamba ngĩtigĩra atumia rĩngia mareke nyambe hoere kwa janene ũndũ ũcio no wamakuria mũno na rĩu thaici nginya akĩbroku thimũ thaici thimũ yake ngĩhore ĩkoragwo blacklist-inĩ rĩu nginya ciana ciaku ndũngĩhota gũciona pole sana brother pole sana ona kwĩ ndahũrire airĩtu wakwa kĩndũ ngiri ndahũra rĩu twarie na ceki akiuga ndikaria na ciana nĩ ahikire we ũgĩtuĩria ngĩigua ndahikĩte ngoni ngĩigua pole sana thank you mũno koguo ona ũrĩa ũngĩ ũngĩhikia ndũngĩenda kũigua kũndũ arathiĩ kwa nabii kana kanitha icio icio kanitha rĩu kwanja ũkũigua mũtumia nĩ ambia kuga atĩ ũkũigua rĩu mũikarĩte atĩ hena mũnabii mũndũ arahoyanĩra rĩu ũmenye rĩu ũcio enjĩra ya kũra nĩ gũthiĩ arathiĩ gũthiĩ arathiĩ no ndaigĩirie rũgano rwa rĩrĩ ciana nginya tarĩ rwakwa mũtumia ũkoragwo nĩ ĩtagwo nĩ Jesu wa Gĩturo ndathikĩrĩirie karũgano rwake akiuga nake mũthuri wake orire nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa ndini ũguo itherũ ũguo koguo we ndũngĩenda mũndũ ũrathiĩ maũndũ macio atarĩ kũũra nĩ gũthiĩ ni mũndũ nĩ afuate ndini ĩrĩa ya ma na ndini ĩrĩa ya ma nĩ Jesu nĩguo hatirĩ mũndũ ũngĩ thank you mũno ndakena nĩ kwaria nawe nawe karibu asante aya wothe by the way nĩ arũme mara complain nĩ tondũ wa gũkorwo monetio ũgwati arũme ti kĩndũ kĩngĩ arũme mara complain gũkorwo monetio ũgwati na matironio ũgwati nĩ mũndũ ũngĩ aca maronio nĩ mũtumia nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo wendo yani mũndũ akambĩrĩria agathiĩ maũndũ ma kanitha agathiĩ ũguo ũgekora mũndũ ũcio nĩ aingĩrania maũndũ make akariganĩrwo biũ nginya nĩ kĩrĩa mwarĩtie akariganĩrwo biũ nĩ maũndũ marĩa mwarĩtie kariganĩrwo biũ nĩ maũndũ marĩa ona mweranĩte nĩ mũgũkorwo mũgĩka kariganĩrwo nginya nĩ mwarĩ na ciana akambĩrĩria maũndũ make nĩ ngwenda mũno kũigua kuma kũrĩ we nĩ ngwenda mũno kũigua kuma kũrĩ we 0722 200 720 720 ndenda twambe tũikĩrie oro hanini thaa 8 ina ndagĩka 5 no niĩ nĩ ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we ũragerera maũndũ macio tokorwo we mwenyewe nĩmo mararĩa gwaku ndagĩka ĩno tokorwo we mwenyewe wikarĩte ũguo maũndũ maya marakũgiĩra bamĩrĩ ona mũtumia ndũmenyaga akoragwo hana atĩa nĩ ũrigagwo kwaria wĩreu rĩu nĩ ndakũhe kamweke twaranĩrie nĩgetha amenye 0722
200 no kiririkane no turathie na mbere na kurembesha maisha kuria gwa paybill number ino ya 525241 account name twarikane nawe ni kiugo inaoro tigiti no wa ciringi 100 thie kuria gura tigiti waku umuthe ni kwa milioni 2 gura tigiti waku kwina nuthu milioni umuthe ni gwa 2 million na ni andu ana maragurirwo ni andu ana o mundu arathie kana arehotanira tigiti wake andu igana andu ana kogwo ni ciringi cigana 500 hari mundu kogwo thie hau paybill number wikire 525241 account name ndenda wikire kiugo inoro tigiti ugure wa ciringi 100 maundu maku maikare mesawa ni thaa 8 na ndagika 6. Good morning. Kwamukira rwimbo wega wa Gairwa Martin wa Janet thimo-ini yaku taskiza tune hura star 860 star 281 hash me wonete wega wanga me donete wega wanga oyi mawa mwere wega wanga yo wangoro wega wanga kwamukira rwimbo wega wa Gairwa Martin wa Janet thimo-ini yaku taskiza tune hura star 860 star 281 hash. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Lilia niwe mwega. Ni kwega muno. Nie njitagwo Muswe kuma kwa Inoro. Lilia niwe mwena uriku? Ndi mwena wa Fariso. We mwena wa Fariso Kirinyaga? Lilia niwe wahotana ciringi milioni 3. Oh my God. Guys. Jesus. Guys, thank you. Kwanyu ni ha? Ukiambata mwena wa Getuya ni gukora kanitha wa Full Gospel People Church ugo ikoroka banini bau ciande-ini nitwo gwakwa. Riu kuwa andu magwitaga atia? Andu manjita nyina Njeri wa gwa Kibanga. Kugo ngioka hau njurie nyina wa Njeri wa gwa Kibanga gutire mundu utamui. Nginya kana kanini. Nyina wa Njeri wa gwa Kibanga wikaga atia? Nyendagia ka green grocer. Nyendagia bau town Bariso. Hari mundu mukwaragia nake hau? Ni muthuri wakwa. Munengere thimu riu. Hello. We mwega? Likwega muno. Imagine last Saturday. Turari kuhoya kirathimo kuri aciari kuri hitanetie. Na turahoero muno turero indo iguka tondu am retiring this month. I'm a teacher by profession. Uthomithagia thukuru iriku? Weta Karima-ini kahakuina ria Kiania. Ni hega cokeria mutumia. Hello. Riu wiharirie Jumatatu ndi hau Fariso. Amen. Thank you Jesus. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
Oh yes, nĩ twacokereria ori ngĩrĩu thaa ici nĩ thaa 8 ina ndagĩka 11. Nĩ thengio mũno we ũrathiĩ na mbere na gũkorwo gĩtũthikĩrĩria. Asante nĩ ũndũ wa gũcagũra Inoro. Thengio mũno. Nyambe ngĩkwĩre atĩ rĩu we wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩonjorithia mbia ciaku kũrĩa kwa aviator ya shabiki.com. Gũkũ ũrabatara ũgũthaka aviator na njĩra ya kũmbũkia ndege igũrũ makĩria wĩonere ũkĩonjorithia mbia ici. Thiri no gũtigĩrĩra nĩ wa cash out mũira ndege yaku yombũkĩte. Ona ndege yaku yomboka o mũthenya wa Jumatano, shabiki.com nĩ ĩrakũnengera gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 kana 5% cia beti ciaku iria ciothe ciũrĩte. Rĩu wĩra nĩ waku na rĩu we nĩwe ũrabatara gũkorwo ũkĩũmbũkia gatege gaka ka aviator ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩkombũkia o makĩria nĩgetha ũthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number ya 428. Koguo wethiĩ kũu we ũthondeke maũndũ maku, wone ũrĩa ndeto ĩgũkorwo njega na wone mũtũrĩre ũkĩgĩa cama ona makĩria. Ngũririkanie kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩ kware mbeca maisha paybill number no ĩrĩa mwene 525241 account name nĩ kiugo Inoro. Tigiti nĩ wa ciringi 100. Nĩ njũĩ nĩ ũgũrire tigiti waku, nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũgĩ, nĩ njũĩ nĩ ũthire kũu, maũndũ nĩ mega vio nĩ thire maũndũ maku agũra tigiti. Paybill number ĩno wekĩra 525241 account nĩ mwekĩra kiugo Inoro. Tigiti nĩ wa ciringi 100. Tũrahĩtana na nuthu milioni. Andũ ana nĩo megũkorwo makĩhotanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Hena mũndũ ũranjĩra etagwo Gĩthua Koine wa Kamacharia, aranjĩra wĩ kũigua mũtumia ekĩrĩra mũhunjia wake gũgũkĩra hau hatirĩ kĩhiko na ingatwo tene nĩ tene. Cione boni wa mũndũ gwĩtwo Gĩthua Koine wa Kamacharia nĩ oranjĩra ũguo atĩ wĩ kũigua mũtumia nĩ ekĩrĩra mũtungatĩri wake makĩria gũkĩra we. Rĩu we ũmenye hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu we ũmenye wĩ outside hau ndũrĩ na kĩhiko ona hanini. Wĩ kũigua mũtumia nĩ ambĩrĩria gũkwĩra hĩndĩ ciothe pastor mũtungatĩri pastor kk wewe out, we nĩ wathiĩ. Hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, hena mũndũ ũranjĩra MC Boro Ebeneza, thengio mũno asante na kupata kwa njia mzuri sana, thank you. Ũngĩ ũranjĩra nyonaga angĩ matindaga mekĩrĩte thimũ ciao kĩhunjio kĩa mũhunjia wao. Ũngĩ ũranjĩra Shaitani okire na njĩra ya ũtheri akĩhĩtithia andũ mathiaga gũthambia bara atĩ ndungata ĩgerere handũ hatheru. Wakwa ambirie kũndora ũru na gĩthama bedroom itũ. Ũcio nĩ Karanja wa Ngaring'iro Laikipia County. Nĩkĩ wekire toko wakĩrĩ na mahĩtio nawe? Niĩ ndĩrenda kũigua mũno kuma kũrĩ we. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Nĩkĩ gwaku nĩ gũthũkĩtio nĩ religion? Wĩtĩkio mũnene nĩ ũthiĩte ũrehete thĩna wĩtĩkio ũyũ mũnene. Hena kaũndũ karathiĩ ũguo gagoka gakaga gũkorwo ge sawa. Ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we. 0722 200 720 0722 200 720. Nĩkĩ gĩathire na mbere gwaku? Hello. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Karibu sana, tũraria nao. Wale na mwetagwo James Wachira ona tsemwa. Karibu sana Wachira. Ũkũrĩ kwa Inoro? Gũkũ nĩ kwa Inoro, njĩtagwo Cohi wa Ithe Fethi. Cohi wa Fethi nĩ ndaũthikĩria ici ndaũthikĩria ngetha ici. Rĩu rĩ ndeto ici tũraria cia mũtumia gũthũka kana mũthuri gũthũka nĩ ũndũ wa kanitha rĩ, we nĩ ũciũĩ? Nĩgũtũmĩragia message kũu. Atĩ? Nĩgũtũmĩragia message kũu gwaku. Rĩu ũmũthĩ rĩ mũtumia wakwa rĩ nĩ orire. Orire nĩkĩ? Tikũra tondũ nake athi kanitha rĩ ngĩmũhe rũtha agĩthiĩ kwa mũtungatĩri. Maitũ nĩ wake rĩ. Atĩ? Mũtungatĩri wake rĩ kanitha kũrĩa athiaga. Ndikũmũgweta redio-inĩ. No wega hatirĩ bata wa kũmũgweta.
Tondu itumi ngurani. Riu ni athie niki ekire? Athie kwa mutungatiri. Ngeigua na ikara thikũ 3. Kwa mutungatiri? Ehe. Ngimuria atiri. Mutungatiri. Mwena mutumia wakwa. Niki kĩogweta kĩragĩthira tondũ mathi mũkwanyirwo maũndũ manyu. Akĩnjĩra mũigũrĩte nĩ agoka rũciũ kana oke. Ndĩna maũndũ mendamo memo. Na ndĩ mũkũrũ ndigĩwa kuuga ũguo. Ate? Ndĩ mũkũrũ-inĩ. Rĩu ũmũthĩ rĩ. Na sababu mwareno atĩga mũno nĩega mũno rĩ turareta nyingĩ. He bata mũndũ amenye mũtumia kũrĩa arathiĩ na ciana. Rĩu mũcio ũrĩ mũthũku. Rĩu waku nĩ acokire kana ndarĩ oka nginya ũmũthĩ? Aragĩcoka nĩ gũthĩra ciothe tũrũnginya mwana na mwana ũngĩ tũgĩtũiga ciana ingĩ igĩrĩ ndigĩirwo. Haya. Athire ngoja tutware kahora wacira. Athire kwa mutungatĩri akĩgĩa nda? Mutungatĩri ũcio ndarĩ na mũtumia? Arĩ nake. Rĩu akĩmahikie rĩ? Rĩu ndimeka maugari tondũ ndeka ya mũico rĩ. Ndatigĩirwo ciana. Mũtumia akĩohora na agĩthiĩ. Rĩu ũmũthĩ gũcokerio we rĩ. Nĩkĩo ndĩracokeirio ndaigua atĩrĩrĩ ena mwana ũngĩ. Na nĩ ahurũkire ũmũthĩ. Ahurũka? Mwana ũcio. Aya nĩ pole. Nĩ akuire? Na nyuma mũkũrire mocarĩ thaa ici na ndigũkĩra gũkĩrĩria atiore citorigo no ndĩraigua handũ harĩ no rĩ. Thengiũ mũno na pole sana. Rĩu rĩ nĩkĩ kĩhurũkirie mwana akuire nĩkĩ? Rĩu ndinamenya tondũ niĩ ndiramũregete. No mũtumia nĩ waũ? Nĩ waku? Nĩ wakwa. No rĩu ndina rĩrĩ andũ ndiramũrikũria kĩkũni kĩgo nĩ wega mũno tũrĩega mũno. Na tũnda ngũtogia kĩroho. No arĩa twĩnao thaa ici nĩ ng'ondu ciĩhumbĩte kĩ? Nĩ njũĩ ciĩhumbĩte njũa cia kĩrĩa? Good. Ko kĩhiko rĩ. Na ndini ũngĩ mũtumia akwa athiĩ hau ndini gwakwa rĩ. Niĩ ndiketĩkĩra ũguo ndigwetha gũikara no ngũmũcokia. Na thirĩ maũndũ marĩa tũgũthiĩ namo mothe tũgũcokia. No kĩndũ kĩmwe kĩũru no ndini tũtiĩtĩkagia. Na irakirire kĩndũ kĩmwe tukiigua kĩndũ kĩmwe tu naika aikare gwake. Erutie maũndũ make. No rĩngĩ niĩ kũiyũra wa kanitha. Ndũkenda kũigua? Nĩkĩo ndaregeire kanitha-inĩ hau. Na nĩ mũtungatĩri wakwa. Ko nĩguo tũgĩthiĩ mecira nĩguo ndakwa ũhe ngoro tũrĩa ciana ciakwa ciaha rĩ. Na itangĩciũkire thaa ici. Aya nĩ sawa. Thengiũ mũno. Nĩguo tũrĩ ngoro arĩrĩ rũmwe tu. No kangore twĩtagwo rĩrĩ. Rekei akahurũkĩra tũhutie mwana ũcio wakwa na ona nginya mwarĩ wa nyina na mũrũ wa nyina rĩ. Atĩa? Magĩe thayũ. Mamũrekererie tu akahurũka ũcio mwana no wao. Na nginya mũtumia akamũrekereria ũguo. No kanitha ndini kũrĩkaragwo rĩ. Thengiũ mũno mũno. Nĩngũrikana nĩ shabiki waku mũno. Asanti na poleni sana Thengiũ mũno. Thengiũ. Na wageria ona kwa nginya kuma tawalikomaga na likoma. No nginya ingĩgwetagwo rekei akahuruke tondũ ũcio tũmũrekererie tu. Aya no nginya ndĩmũthakĩra ndũkamake. Na kwa njĩtagwo James Maina Wachira. Okay James. Aya Sena mũthuri ũrateta we. Maũndũ maya nĩ maingĩ na nĩ maritũ rekei ndĩmũheage ũhoro nĩ maingĩ na nĩ maritũ mũno. Mutumia athire gwa pastor aragĩa mwana rĩu nĩ wocio. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. 0722 200 720 0722 200 720. We nĩ atĩa wonete? Hello.
Hello, we mwega? Muno. Karibu sana, turaria nao? Turaria Ng'ang'a. Karibu sana Ng'ang'a. Ng'ang'a. Rĩu ndereti-inĩ itũ ũrenda gũcangira atia? Atumia kũthi kanitha rĩ. Ati? Atumia kũthi kanitha rĩ. Yũru we nĩ wotũmaga atuĩka wa kũboanĩrwo. Wotũmaga athi maboya-inĩ. Ng'ang'a ndũraiguĩka. Ũraria wĩ kũraihu ndĩrakũigua. Ngauga atĩrĩrĩ. Yani nĩ gwatũmaga mũtumia atuĩka wa kũthi kũboerwa. Tondũ rai yakuire athiĩ boya-inĩ rĩ. Atĩ kĩ Ng'ang'a? Rai yakwĩra wathi maboya-inĩ rĩ. Ndiraigua Ng'ang'a ona hanini. Hello? Hello? Hello Inoro? Hello. Yes, kwerwo atia wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Karibu sana. Turaria nao? Kaina Vedi. Turaria nao? Lucy. Lucy karibu sana. Kwega ata kumatuku maingĩ. Tutiĩrĩgaine nĩma. Tũtiĩrĩganĩte. Kwenda nĩ mwĩrĩ ũrarĩ igũrũ. Ngai nĩ egũkũiguĩra tha Lucy. Ndũraga Inoro-inĩ. Nĩma. No rĩu mũndũ nĩ maũndũ maingĩ mũno onaga. Mangĩ ma kũmũmaki, mangĩ ma kũmũtua nda. Maũndũ ta macio nĩwaigua macio ma mũthuri ũcio. Nĩ ekwenda ahoe Ngai mũno. Nĩguo. Mũteithĩri macambĩki mothe ma Inoro. Asante. Thank you Lucy. Hello Inoro? Hello? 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 Aya. Sio dararia 0722 200 720 0722 200 720. No turathie kuria kwa Mpesa ni wega, no ndirona no murathie gura tigiti waku tene wivange kuria kwa Mpesa. Niona ni ngiumira ha no nditiga ndacaria muhotani wa ciringi 10,000. Paybill number ni 525241. Account name ni Kiugo Inoro. Naguo tigiti ni wa ciringi 100. Thie hau gura tigiti waku oro riu. Paybill number 525241. Account ni Kiugo Inoro. Tigiti ni wa 100. Gura waku wikare winaguo wivange maundu maku makorwo me sawa sawa. Ihiko nyingĩ irathuka nĩ tondu wa andũ gwĩtĩkia makariganĩrwo nginya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo family ciao. Ugakora mũndũ nĩ etĩkia biũ na nĩ wega ti ũru gwĩtĩkia, no netĩkia rĩ akariganĩrwo nĩ mũthuri, akariganĩrwo nĩ mũtumia. Hello? Hello Inoro? Hello? Hello? Yes, kwerwo atia wĩ mwega? Nĩ Inoro? Nĩ Inoro. Wambe ũhorie radio yaku nĩgetha tũiguane. Ucio ndiũ kana kwa Inoro ekũhũraga thimũ kana ekũhũraga kũ. Rĩu rĩ ndũngĩhota kũhũra thimũ tukiaranagĩria nĩ ũreigua na hau. Ũndũ ũcio ndigũcoka gwĩtĩkĩra by the way. 0722 200 720 0722 200 720. Hello Inoro? Hello? Yes, ni kwega biũ wĩ mwega? Turaria nao? Karibu sana Mwangi. Rĩu rĩ kũrathia atĩa Mwangi? Tabarĩra nĩ njega mũno. Thank you mũno. Tabarĩra nĩ yakũna andũ aingĩ. Asante sana. Niĩ mũno kone njuge atĩrĩrĩ. Ate? Wani mũno kone atĩrĩrĩ. Nĩ icangĩire handũ hanene mũno gũthũkia. Njuge kanitha ti njũru. No arĩa macirikaga kũrĩ sana atumia kũngĩtuĩka atĩ atumia nĩ rathiĩ kanitha atĩ atuĩke nĩ arahoerwo rĩ marakinya handũ makagira athuri gĩtĩo. Ũgakora mũtumia nĩ arauma mũciĩ kuma Jumatatũ nginya Sunday athiaga kanitha.
wakora kinya mundu ne atigire wira wake agithukia wira wake na agithukia muciĩ wake okigo kanitha mundu ucio auma kanitha hoi-inĩ athiĩ mũciĩ ugakora nĩ arakumia mũhunjia mũno gũkĩra mũthuri na Ngai akĩamũra mũthenya wa kiumia ũtuĩke atĩ nĩguo wa gũthiĩ kũmũcokeria ngatho nĩ amenyete nĩguo tondũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ tũrute wĩra kuma Jumatatũ nginya Saturday mũthenya ũcio ũngĩ ũma tũkawamũra nĩguo ũgakorwo wĩ mũtheru tũgathiĩ gũgĩcokeria Ngai ngatho no rĩu maũndũ nĩ makinyĩte andũ magakorwo me vice versa niĩ ndĩna ka experience kanini ndĩnako niĩ nĩ tũhĩtania nake kiugo kanitha arutaga wĩra kuma athiaga wĩra kuma thaa 4 kuma nginya thaa 10 kuma thaa 11 nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ agathiĩ kanitha akauma thaa 2 kuma harĩa njikaraga na harĩa thiaga kanitha-rĩ agũtĩkita ndagĩka 30 nĩguo gũkinya mũciĩ thaa 2:30 cia ũtukũ mũciĩ ũcio kwĩna ciana irathoma rĩu aume kanitha thaa 2 akinya mũciĩ thaa 2:30 icio nĩ irathoma mũciĩ ũcio nĩguo ciana icio nĩ irabatara kuonio homework ciana icio nĩ igũbatara gwĩthamba na ciana icio nĩ igũbatara kũrugĩrwo nĩguo mwana wa thukuru nĩ arĩngĩ grade 1 na angĩ grade 5 ũgakora mwana wakoma thaa 5 nĩguo agakinya handũ karigwo atĩrĩrĩ nĩ ũrutani ũrĩkũ ũrutanagwo tondũ mũndũ ũcio wakinya handũ wa mũria kĩũria ũmũrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ kuma we waingĩra kanitha ĩno maũndũ gũkũ nĩ macenjirie andũ nĩ ũgacoka ũgakora ngoro cio cikinyaga handũ ikoma mũno makĩria nĩguo ũkona mũndũ ũcio ũtarĩ gũcenjanĩtie wakira ũkarigwo atĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ no ũrĩa ndoĩ na andũ acio magakorwo na ũmũngĩ mũru mũno ũgakinya handũ mũndũ akona atĩrĩrĩ rĩu mũndũ ũyũ tiguo ndamũĩ mũndũ ũyũ mĩthiĩre yake o handũ ũrĩa arathiĩ kanitha mĩthiĩre yake kũrĩa ithiĩ na mbere na gũcenjia agerere mĩthiĩre yake ĩrathiĩ na mbere na gũthũka ĩrathiĩ ĩthũkĩte gũthũka biũ gũthũka mũndũ ũcio uma kanitha-rĩ agũka oe thimũ atikĩrĩria nyĩmbo iria makinaga kanitha ici magĩkĩraga YouTube-inĩ na ici ingĩ cia kũ-download okekĩre Bluetooth hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 5 cia ũtukũ rĩu mũndũ atonye babu anjie kũhũra nguo anĩrĩirie redio mũndũ rĩu karigwo atĩrĩrĩ nyĩmbo icio rĩu kũina gatita kũina rĩu nĩ ta inegene na nginya ciana no irabatara gũkoma ihoreire na nginya ciana cio cienyewe nĩ irabatara gũkoma ihoreire rĩu ũgakora na namba nene ĩrĩa ĩtahĩtwo nĩ maũndũ macio-rĩ nĩ atumia na ti kũmathũra nĩo matahĩtwo nĩ maũndũ marĩkũ maya rĩu ũgakora nĩ kũrakorwo na ũritũ mũno na ũgakora athuri mena stress mũno na wagĩthiĩ na bara ũguo ũgakora mũthuri ranji ndanarĩa papa mũthuri ararĩa atukĩrĩirwo hakinya handũ rĩu ona mũndũ ũgatukanĩrwo ũkarigwo nĩ gũikara wĩikai kana nĩ wĩkĩarĩ nĩ tondũ wakwa twarituhanire gĩthemba kĩu tũkĩrituhanĩra kĩona agakumia mũhunjia mũno ũkona mũndũ ũcio arathiĩ kanitha athiĩ kanitha wathiĩ agoka na tũmaguta twĩkĩrĩtwo gacuba-inĩ mũndũ ũcio woka wamũrĩte nyamũ tondũ twĩ gacuba-inĩ gaka rĩ nĩkĩ akwĩra ici nĩ nyamũ ya gũkĩnungia nyũmba wega ũkamũnĩrĩra nyamũ ya kũnungia nyũmba wega na nyamũ ĩno ndĩranunga onakĩ nĩ tũmaguta na hĩndĩ twoka tũhithĩtwo kabagi-inĩ atekwenda ũmenye ndarenda mũndũ atakwenda amenye no rĩu nake Ngai no amenya rĩu maũndũ mothe nĩ moka marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ mokaga ũtheri-inĩ nĩ wamamenya mũico maũndũ macio rĩu ndĩngĩkena tũmaguta tũngĩũkangĩmũria nginya maya nĩ makũmenjamenya nyũmba ĩrĩa ngacia na tondũ no menya kũkĩra ciana nini ciagĩthuguma nyũmba rĩngĩ nĩ gũtinunga ũgatiga gwĩka atĩ
Ngura maya mataranunga maya. Mahara nita maguta makuru ma liquid. Kimweri atiriri. Ni mundu muge na ngimura maguta macio ri ni kuri andira mugethia ngo akiheo. No matikire na thina. Ona. Riu kajuga na njira huthu atiriri. Riu Ngai nowe uretuteithia. Na ngurie ri mukihikania iyo kanitha noyo athia kana ni gucenjia cinjiri? Ni gucenjia ta matatu. Aya, riu iyo yari yake ya gatatu. Yari ya gatatu. Joke nguire udonge bona shori. Ungikona mutumia ni akinya handu kana mundu wothe atikinya cenjia kanitha ya mbere. Ni acenjia ya keri. Ni acenjia ya gatatu. Hau iwe umenyere ina deja zone. Umenye hena gathina keho. Hena gathina keho. Hena gathina keho tondu riu ri. Andu ndona amani kanitha ingiri. Umenye ri kuremberia ri kuri urecia ri. Niguo. Tumenye hau ri urathaka na marota matatu. Kuri wore kuri ari tikure ro tikure ro. Niguo. Ndio ndo matatu different. Twanyita. Ndanyita horo ucio. Riu kora ni kwina mathina kuri thina mwingi. Kuri no muritu maingi muno. Andũ makinya handũ makakumbia mapasta mao makumia tugateria cio mwana. Athuri. Niguo. Na mambo mau atiriri. Reke tũthiĩ Jerusalem. Nĩ kũu matũra-inĩ marĩa mangĩ. Gũkora mũtumia ũmwe nyũmba arathire atarugĩire mũndũ na njĩra atĩa nĩĩkagĩra. Na nĩ ũraiguĩka ta ũrora ta rũgama handũ hamwe. Nĩtũgate atĩrĩrĩ. Wakora mũtumia nĩ arathiĩ arathikĩrĩria. Atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrũmĩrĩra. Na kanitha ũrĩ rũciinĩ mbere kana wĩta ndũrĩ. Nĩguo. Kũrĩ coko nĩmbo. Mũndũ ũrĩa agatindoha. Oro hau. Na mũndũ ũrĩa kanitha. Ukimara ũthiũ wa Jehova. No mũndũ ũyũ atigire mũciĩ gũtarĩ thayũ mũno akũgĩrwo bata mũcinda na banga. Ona magũreka arĩ gũkenia mũgũria na kũu. No mũndũ ũrĩa tinda mũciĩ akĩte atĩ. Hei, rũgano rũu nĩ rwa kĩeha mũno. Rũgano rũu rwa mũthuri ũcio nginya ndamũiguĩra tha. Imagine man. Ndiramenya atumia nĩo culprits arĩa nene ha. Ndirĩ ndĩraigua mũndũrũme ũraigĩrĩrwo. Atumia nĩo ndĩraigua ndeto ciao nyingĩ ha. Atumia nĩo ndĩraigua ndeto ciao nyingĩ. Hello. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, kwerwo atĩa wĩ mwega? Karibu sana. Turaria nao? Aria na Ken. Ken, karibu sana. Asante muno. Riu Ken ri uhoro uyu we ni uwi kana ni ugereire? Ito Ken. Yes. Ati mundu wa Gakoe. Tukutobe. Karibu sana kuma Gakoe Ken. Asante muno. Riu ri hari ndereti ino itu ya umuthi ri. Ni ugereire maundu ta maya Ken? Ngereire mwana. Ni atia gwathire? Undu ni ati ni gũgathiĩ atĩrĩrĩ. Rĩrĩa gũkũruta wĩra wakwa ngekĩra mai. Ati ũgĩka atĩa? Ndakagĩra mai sister oro haha na maitho-inĩ. Mũtumia thikũ cigana ũna akanjĩra atĩrĩrĩ. Ati agakwĩra atĩa? Akanjĩra atĩ maũndũ-inĩ oro maya nĩ athiĩ kanitha. Ndakũigua ndĩgũthikĩ nĩwe twetereire ũtũhe rũgano. Atĩ nĩ athiĩ kanitha nĩ erwo atĩrĩrĩ. Twatigane nake rũcinĩ. Ndagũthikĩrĩria. Tiga gwĩthikĩrĩria ta maka nĩ ũrahĩtia nĩ gwĩthikĩrĩria mbe ũhorie redio ĩyo ũtige gwĩthikĩrĩria. Thikĩrĩirie. Rĩu no amenya we ũragĩthikĩrĩria redio ambe ũmĩhorie nĩgetha tũhote kwaria. Ona nĩ horetio ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Haya. Ta maka ndũhoretie redio yaku angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria. Niĩ ndiendaga ũguo.
Horia radio yaku piu. Horia radio yaku piu. Kodie mwe. Tamehorie piu. Osa kodie mwe tu please. Ni sawa. Sawa, reke horie please. Mihorie. Ona ihara ihu nani. Aya, thio horie nigetha utige gwithikiriria. Ona ni ndahoria atiriri. Riu he uhoro. Atiriri muthuri. Gokera atiriri. Atiriri. Mina keri. Ntarutaga wira wa goka haha uguo gwako hani. No thiko tuigire uguo mbereri. Atiriri. Athikariza ici thiago. Athie goka akanjira atiriri. Ati mukono we uru. Yes, watigana turi andu wega guku na ndatiga ndehari na ndegathatiri music runo gukinyira uguo bro. Ati agakwira no muru. Abitina gukwira ni atiga hariria tatatigana turi andu wega. No ni ndagika ya kuma kanithari. Magathuka niki? Ni ndeteire ndaumirwo nacio naku. Oku kanitha-ini. Kana ndeto iriku? Ndogora uraigira na atiriri. Rudre itarori arenda ati ni ndaragwo ni aciari akwa no anyita. Mundu twatiga tureke wega na turuta wira turi andu. Tiganite gia thayo. Agathie kanitha na agagutiga wira. Thire okara ni hora cio kiathangikira naguo. Itarora ihinda. Gicoka kienda kumenya uhoro uyu. Ndereirwo no Kristiano ona kodithia ni ndereirwo ona guciarwo ni ndereirwo Kijabi. Mwanyita youth commissioner. Na ndereirwo kugugu gothe gutiri kundu itoe. No ni ndereirwo no Kristiano no uri ngoro-ini yao. Wa yaku. No ni twakinya ora kuri. Egukoro hindi gia kanjira u beteji ni cima cia mucii ndaje kugwetera nginya. Ando ne biudi ocia mukuru. No ni watara mundu aironete kujira. My father kuri murwaru. Udi maeria. Namukodo maeria ona no hote guthikana no ndangari tutiga muce. Tutige fana. No ndio adikari doka na sio. Sasa duria na gituma. Kayokire na ndeto iriku tondu ragitwira ni iriku icio kire naci. Ndeto cia tiriri. Mukuru ni iganite ni arugaga ngogo na ngogo. Mukuru waku? Na mubitie ngogo kiandara rugongo. No na ura kuro mikiriti kana mifiti. Abdu mbeteke na musabiti na kamu no amusaba gandiki durandira ado. Yani augaga mamu wanyu mother-in-law wake niwe umucabagia? Tegero sikimetero na kugona cio dokona cio hoi. Do after kweno akiodote. No no adutu ira muno me. Kikiri haya. Tadi kia gukinya matu masori. Ndoida matu na ngethigina kuria. Ko kanitha-ini kana uguthie ko? Kanitha-ini oroyo. Riu ni intention yake atari ni hoerwo atia ngangejio. Ana ngo ndagicenjio nditoi. Ucenjio utwike ki? Riu hororu kiri ha. Udahawerwo no ni ruru mahoya riu tohona tabako saudu ugathira ngoro-ini. Aya koguo no ugwitikira guthi kuhoerwo we? Ni agikone ngai uraho no kinya. Ukuhoya ngai ukihoya uyu tuhoya ngai ura wita. Ura ino ratoretwo no. Nuna agecia ni gucenjia na ndigo kuria so hirekekire. Ona muthi uyu. Ni horire thimu no ndamwira ni ahorire muya. Tuho sindikani akiana ni mburinya kwa the innocent. Natumire ngo besiara mwana ageciara papa. Ndamukitia na kaheka mo.
na kadagire akere ni no kafuenya ngujiro ndo asia ndo akani ndo akani sa tuona netirie kutokotera thank you muno nane dakena mo ne kwararia na no asante arumia ni othe magia mundu magitora ndiriro haha toni gantine akigo ago zakiba atiri ona tani beni atiri ni ugaikaga ogotandake gya kwiro nyika noni itago turo no digige kimaka ije makani haya thank you muno asante haya no turathie thaa 8:41 thaa 8:41 na nä kä roko kä ngä kä ega tå raria å horo wä giä religion andå gå korwo rä ngä må ndå athire å guo akä å raga kä hiko nä tondå wa wä tä kio må nene kana ona reke ndigä kuga wä tä kio må nene kana maå ndå rä ngä marathiä å guo magakorwo me må garå na kä ndå gä gwä two mä rå gamo ya mä ciä tondå nä å må ciä nä å koragwo na mä rå gamo yaguo å gathiä å gakora må ndå areka kä å ndå å karigwo kana må ndå å yå esawa nä kä kä rä aga kä rä a kä ngä 0722 200 720 0722 200 720 niä ndärenda kå igua kuma kå rä we nä getha menye na njigue wega nä kä kä rarä a kä rä a kä ngä 0722 200 720 we gwaku nä kwega twambä rä rie hau gwaku nä kwega hello You have received a reverse. Rä u andå acio nä mambä rä ria maå ndå matarä mega 0722 200 720 gwaku rä tokorwo nakuo gwä thä na-inä gä themba gä kä hello yes kwerwo atä wä mwega hello nä ndä yakå igua nä ndä yakå igua maurutani macio mararutwo tondå å ngä ona makigongona kä rä a kä na atumia ingä na gä tirä na thuri tå menye kigongona kä gä tirä na å rutani mwega kigongona kä rä a kä na å rutani mwega nä kigongona kä rä a kä na thuri ona hamwe na ciana rä u hena kigongona kingä tå kwä ra nä kä kigongona kä u gä tuä kaga iria gå tuä ka gä akwä ra atumia atä nä kå rogo marogetwo na mararutwo marogeirwo thä inä wa mä ciĩ yao ukari ukeũria atĩrĩrĩ mũciari wa mũthuri wa mwanake angĩhota atĩa gũte mũtumia kwa mũrũwe anjĩre ũguo rĩu au hau nĩ handũ haritũ mũno ndĩrona hau nĩ handũ haritũ nĩguo koguo kĩgongona kanitha-inĩ tigũteana gwateanagwo tene nĩ gũcokanĩria gwacokanĩrĩria nĩguo no ihinda rĩrĩ tondũ matongoretio nĩ mbeca nĩkĩ maratuĩka marĩ a gũtemithio tondũ atumia nĩo maranyitĩka rĩu haraihu maranyitĩka haku na raithi na nĩo mararuta rĩu ũndũ ũrĩa rĩu Ngai angĩtũteithia no Ngai atũteithirie tũtigatuĩka ithuĩ tũrĩ athuri ona ithuĩ tũtige gũtuĩka tũrĩ a kwĩrira mũno na tũtige tũrĩ a kũũra thĩ nyũmba-inĩ ya Ngai mũno nĩguo tũtuĩke tũrĩ a gũkuhĩrĩria nyũmba-inĩ ya Ngai ũkenda kũmenya mũtumia waku hau athiaga handũ hahana atĩa haya thengio mũno haya nĩ ndaigua point ĩyo thengio ndĩraigua ndamenyita handũ hau mũtumia waku athiaga handũ hahana atĩa tondũ ithuĩ athuri ona ithuĩ nĩtwaremereire mũciĩ nĩguo mũthuri nĩaremereire mũciĩ nake mũtumia agĩtĩkĩra Ngai mũno koguo mũtumia hĩndĩ ĩrĩa agĩthiĩ harĩa kanitha-inĩ ndarathiĩ nĩ tondũ wa gũte mũciĩ arathiĩ atuĩke wa gũthondeka mũciĩ wake thĩinĩ wa mũciĩ wake mahĩtia nĩ ithuĩ athuri hello ndĩrakũigua wega biũ mũthuri
mahikene idua thuri na idua thuri idua twagirire tucokerere mĩciĩ na tũtuĩke tũrĩa kũrũngĩ tũrĩa gũcokerera harĩa Ngai atuĩkire wa gũtũtuĩra atĩ mũthuri nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ tucoke njino-inĩ citũ okay na thĩinĩ na atumia acio matigũtuĩka marĩ akũra tondũ kũrĩkoragwo ithuĩ tũrĩmonagia kĩgongona kĩrĩa marĩthiaga tondũ harĩa akorwo ũgĩthiĩ hau nĩho arĩthiaga arĩthiaga hau nĩho arĩthiaga okay thank you Paulo wa Kayole asante haya woni waku nĩ ũrĩkũ woni waku nĩ ũrĩkũ ndũkareke mathaa maitũ mathire ũtarĩ ũranengereria woni waku ndũkareke mathaa maitũ makorwo magĩthira ũtarĩ ũranjĩra woni waku nĩ ũrĩkũ 0722 200 0722 ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we woni waku nĩ ũrĩkũ tokorwo we ũragerera maũndũ mamwe ma maya tũrarĩrĩria ũhoro wamo tokorwo we ũcemanĩtie na maũndũ nginya ũkarigwo nĩ atĩa nĩ tondũ mũtumia rĩngĩ kana mũthuri nĩ athire akĩambĩrĩria gĩthomo gĩtaraereweka ona ndũramenya kĩhana atĩa anyway 0722200720 no kiririkane kuingira kuria kwa Rembesha Maisha paybill number ni 525241 account ni kiugo inoro tigiti ni waigana gura tigiti waku thaici thaa kende tigitie ndagika 13 mathaa marathi henya muno woni waku ndire ndirawona 0722200720 Lilia niwe mwega ni kwega muno nie njitagwo Muswe kuma kwa Inoro Lilia niwe mwena ũrĩkũ ndi mwena wa Bariso we mwena wa Bariso Kirinyaga Lilia niwe wahotana ciringi milioni 3 oh my god guys Jesus guys thank you kwanyu nĩ ha ukiambata mwena wa Getuya ni gukora kanitha wa Full Gospel People Church ugo ikoro kwa banini bau ciande-inĩ nĩkuo gwakwa rĩu kuga andũ magwĩtaga atĩa andũ manjĩtaga nyina Njeri wa gwa Kĩbanga koguo ingĩũka hau njũrie nyina wa Njeri wa gwa Kĩbanga gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ nginya kana kanini nyina wa Njeri wa gwa Kĩbanga wĩkaga atĩa nyendagia ka green grocer nyendagia bau taũni Bariso harĩ mũndũ mũkwaragia nake hau nĩ mũthuri wakwa mũnengere thimũ rĩu hello we mwega nĩ kwega mũno imagine last Saturday turari kuhoya kirathimo kuri aciari kuri hitanĩtie na turahoerwo mũno tũrero indo igũka tondũ am retiring this month I'm a teacher by profession ũthomithagia thukuru ũrĩkũ wĩtagwo Karĩma-inĩ hakuhĩ na rĩa Kĩania nĩ hega cokeria mũtumia hello rĩu wĩharĩrie Jumatatũ ndĩ hau Bariso amen thank you Jesus gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241 oh yes onawe no ũkorwo kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ no ũkorwo kiroko giki kia umuthi ni umwe wa aria megũkorwo makihotana ciringi nuthu milioni. Paybill number ni nguheire ni 525241 525241 account. Ndakwira wikire kiugo inoro tigiti ni wa ciringi 100 hanyuka kuogora tigiti waku maundu maku maikare me sawa. Paybill number twarikania nawe ni 525241. Hello Inoro. Aya. Hello Inoro. Hello. Hello. Sio dararia. Hello Inoro. Yes, oi. Yes, kwero watia we mwega. Karibu sana. Dukiana nirire kidogo tukuigue tondu rakiariria kuraihu. Yes, turaria nao leo. Turaria nao. Ina ni ndio Mwaura. Mwaura, karibu sana. Malaikuru. Ehe. Ndamenyita. Niu nĩ ndakũigua wega biũ. Ndamenyita. Ina family. Ehe. Na niĩ nĩnikoretwo ndĩ affected. When we affected? Tondũ nĩkoretwo ngĩthiĩtanĩra cigana. Ehe. Thiaga gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma mũtũrĩre. No ũgakora andũ a kĩhonia nĩ mathĩna maraingĩra. Rĩu no nyende ona niĩ gũgĩteithio. Nĩgetha ngĩrũgame. Na rĩu rĩ nĩ mathĩna marĩkũ macio ma mũtũrĩre? Rĩu ndagĩka ĩno njohi nĩ ndĩramĩnyua mũno. Kũnyua njohi? Kũnyua njohi mũno. Nginya ĩgatũma
maundu makoma koragwo the foreman by profession riu gakora taruta wira wene nĩ ũrathũka mũno nĩatuka hĩngĩcanaga na mwene akona maũndũ maya mothe nĩ kanitha ici kanitha ici nĩcio ũraigua rĩu maroho mau matukana handũ ha kũrũgama rĩu ũgakora ũmenyua mũno rĩu no nyende mũthikĩrĩria akĩndeithia rĩu rĩ maundu mamwe okay ona as much as mamwe magiteithanagio na kuhoerwo ri amenya mathina mamwe by the way tima riu ta njohi ri njohi no itua mundu atuaga niguo ni njui no uge ni maroho na niki na ki no maundu mamwe na matirabatara gutinda ukihoerwo niguo mamwe tu no we itua riaku akorwo ni urona ni uranyua muno ri ni ta mundu murwaru by the way ndiauga kuhoerwo na wi murwaru ti wega no handu hothie thibitari we urathie kanitha maundu ona Ngai agithuire mundu githemba kiu ni riu we tondu ni we kwanja kindu kia mbere kiria wikite ni atiriri ni umenyete thina waku ni uriku ni njohi uranyua muno niguo riu wagirire either uthie ta riu kwina rehabs kwina kundu ungithie kwa rehab yandu ya meta rehabilitation na udeithie uhe namba cia uguo no ugwika atiri wina ikuru mwena uriku na ikuru adeto Barnabas iru tugwika atiri so ndige kwareria rĩera ine mũno ũhũrĩre private ndingĩona namba yaku ndingĩona thimũ ĩno ndĩrĩ handũ ingĩona namba nyandĩkĩra namba yaku rĩrĩ harĩa SMS inĩ SMS to nĩ 22989 22989 thank you nyandĩkĩra hau ndũmĩrĩri yakwa haya 0722 200 720 0722 200 gwaku toko ni gwathukirio ni ndini toko ni gwathukire hello Sean yes we mwega kwero watia ni kwega vi wewe mwega ndi mwega we karibu sana turaria nao turaria na mundu gwitwo Maina kuma Morojogo ire nene kwigua kuringana na uria kihana niguo riu ri kwi maundu mathiaga matari mega wa kanitha na mĩciĩ irora o ũguo urauga kuringana na uria we mwene unyitĩtie na ũhoro wa kanitha rĩu ũhoro ũyũ wa ũrehe yaigua tarĩ niĩ wakinya tondũ rĩu rĩ niĩ ndĩna mũtumia na ndaneka ũguo ngathii ngekora handũ gĩthomo-inĩ kuga nĩ kĩrĩkũ na ndathi ndekora gĩthomo-inĩ kĩu rĩ njuge ta my uncle wahunjagia kũndũ kũrĩkũ kũu kũndũ kũu rĩu rĩ niĩ rĩrĩa ndathire niĩ nani Ngai ndakĩhete kĩheo kĩu nĩ gĩa kũhunjia na ndathiaga kũu tũgathiĩ na mũtumia wakwa na rĩrĩa twathiaga kũu na mũtumia wakwa rĩ tũkĩenderea o gũthiĩ na mbere na kũhunjia no mũthenya ũmwe rĩ tũkĩgĩa na mũndũ wa kanitha okire agĩkua na rĩu thutha wa ũguo rĩ my uncle nĩ atuire mũtumia wakwa rĩu ũyũ ũyũ nĩwe ndĩthiaga nake gũthiĩ ũramaanisha atĩa atuire atĩrĩrĩ kana ũgakora mũtumia wakwa rĩrĩa arĩ o kũu mũciĩ-inĩ rĩ
ugakora ni arateng'era muno kuria gwake kwa mutungatiri riu athi kuria kwa mutungatiri ri maita maingĩ nĩ arakorwo eko oka mũcinga mũria atĩrĩrĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa tondũ ndaa gũkũ kwa mũtungatĩri no nĩ aya nguo ndai rĩu rĩ o ũrĩa tũthiĩte nake o kahora kahora twenderete oro ũguo rĩ harĩa ngũkwĩraga ũhoro wa kwathire gũkĩgĩa na mathiko kũrĩa kanitha-inĩ rĩ mũthenya ũmwe nona rĩu hĩndĩ ĩno ya mathiko mũthenya ũrĩa mararoka mathiko-inĩ nona rĩu no nginya marare kũu niĩ mũthenya ũcio nĩgetha mathi maroke mathiko rĩ ngĩthiĩ na ngĩra mũtumia we ndũkwamba gũthi mathiko we ũkwamba gwĩka ũrĩa niĩ mwene ndakwĩra na no akĩmenya mũthuri mũciĩ nĩ wega we mwene ũgathanaga kũringana na watho waku rĩu niĩ rĩrĩa ndathire na ngĩcoka ngĩmwĩra ũguo rĩ pastor akĩmwĩra ĩhigi tigana maina we twambe tũthi mathiko rĩu nĩguo ndacokire ngĩhũrĩra mũtumia ngĩmũria rĩu rĩ we tondũ nĩ umire na wathiĩ mathiko rĩ na ũrĩa ngũkwĩrĩte ndũneka guo rĩ akĩnjĩra mũtungatĩri anjĩrire twambe tũthiĩ mathiko-inĩ ngĩmwĩra we na githĩ ndũngĩhingirie ũrĩa ngũkwĩrĩte rũcinĩ tene wamenya nĩ ũgũthiĩ mathiko ũcoke ume wĩke atĩa ũthiĩ mathiko rĩu hau nĩho ugaga atĩrĩrĩ atungatĩri aya nĩ maratũma mũciĩ wa andũ aingĩ ũthũke na ũrathũka na njĩra ya atĩ atumia nao kĩndũ kĩrĩa mekire reke njuge tu atumia tondũ njĩra nyingĩ ĩragererwo mũno nĩ atumia tondũ atumia no akĩmenya nĩ ngoro hũthũ nĩ matuĩkire atumia mathiaga makerutũrũra ndeto ciao ciothe harĩ atungatĩri nĩguo na rĩrĩa marathi makerutũrũra ndeto ciothe harĩ atungatĩri rĩ nĩkĩo rathi ũgakora andũ aya marathi makamenyerana mamenyerana ũgakora nginya rĩu nĩ kwanji kũgĩa ndeto ingĩ nĩkĩo mũndũ ũyũ aratinda harĩ mũtungatĩri kaũndũ kanini gekĩka nginya mũciĩ gwaku ũkona mũndũ ũcio nĩ ateng'era kũ o kũrĩa kwa mũtungatĩri ona rĩrĩa no rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa ndathire tondũ nĩ twathire na ngĩcoka ngĩhũrĩra mũtungatĩri ndamwĩrire rĩu we mũhunjia na githĩ niĩ mwene ndigwathĩte mũtumia wakwa ambe eke ũrĩa ngũmwĩrĩte na nĩgetha acoke eke atĩa oke mathiko-inĩ okorwo mũtumia ũcio nĩ wakwa na kumania na ũmũthĩ angĩkorwo we mwene nĩ ũrĩ mwathaga rĩ ndĩrenda wĩikarage nake rĩu ndera mũtungatĩri ũguo rĩ nomenya njokeirie atĩa atĩ we okorwo we ndũrenda mũtumia waku tũkĩmwathe ne kanitha-inĩ rĩ hau rĩ we no wĩkire atĩa wĩikare tu basi noguo we ũĩ no niĩ ndageri gũtuĩria mũno pastor ũcio rĩu ndĩrakwĩra nĩ arĩ tũmĩtugo tũu na ndanona maita maingĩ tũmaũndũ tũrĩa ekangaga rĩu nĩguo ndauga atĩrĩrĩ cohi na ũtwĩrire nĩ mama wanyu wega biũ no ndanona nyanja yani nona rĩu nja ya kĩrĩa ya kanitha ona tũmaũndũ-inĩ tũu niĩ mwene ndanamũtuĩria na ngamuona na ngamenya mĩtugo yake rĩu nĩkĩo waigua ndauga cohi atumia aitũ nĩ mekwenda mũno memenyerere na tũkũmenya tũkũrutaga ndeto rĩngĩ mwahĩtania haha mũciĩ-inĩ mũtumia nĩ wa ngoro hũthũ mũno by the way nĩguo nĩ mũndũ wa gũteng'eragia ndeto o ndeto kĩogo kĩndũ kĩnini agateng'eria mũtungatĩri nĩguo na nĩkĩo waigua ndauga we kanitha ti njũru
no wewe mutumia aba wathikire muthuri waku niguo ugicoka guthi gwathikira kiboko mutungatiri ucio waku mutungatiri tondu ti uru no gacoka ngauga atiriri co kindu kiho ni ati ithui ene ni tutigage gutahagwo ni uhoro uyu wa guthia ati kugaga ati ati ng'ania niye muhonoku muno ati ni guthi kuhoerwo kuu aca we mwene kuringana na uria we uwi na ni ucio niguo ukoragwo wi murugamo wakwa na ndanera nginya mutumia wakwa no muturainie twambe tunyite hau no muturainie mutumia ona ndi nake no ni ndacokire tukiari nake horo githira ona baithe ona hau uraigua ati ndamuragia horo wa mathikori ye mwene ni yanjiraga ihi ni mutungatiri ndazimicire ihi ati njuke ndamuria we niĩ na mutungatiri no bati kwira ungi niguo na nikio waigua ndamwarĩirie ũru ngĩmũria rĩu okorwo mũtumia ũcio nĩ wakwa nĩ waku we nĩwe ũrĩmwathaga wĩikare nau wĩikare nake rĩu ngauga atĩ cohi maũndũ mau mekuo na nĩ maroneka nĩguo no mũndũ nĩ arũgame na mũrũgamo wake kanitha ti njũru mũndũ nĩ athi kanitha no mũndũ arũgame na mũrũgamo ũrĩa wagĩrĩire nĩguo asante sana nitwakena muno na ndakena ni Maina kuma ku Moro Jogo asante Maina thank you very much we reke ngwire we maundu ni maingĩ andũ a Ngai maundu ni maingĩ muno maundu ni maingĩ muno meku nĩ thaa kenda na ina ndagĩka cigana ina ndagĩka 4 nĩ ithatũ ina ndagĩka 3 gũkũ nĩ kwa Inooro good morning rĩu nĩ tũkĩambe tũcenjie kĩndũ gĩgwĩtwo mtindo kidogo twambe tũrũgie ithaa ona twarũgia ithaa rĩ tũcoke rĩu tũingĩre harĩa tũthiĩ harĩa ithaa rĩa kwarahũrana we nawe ũkorwo wathiĩ kũrĩa gwa paybill number ĩno ya 525241 account wĩkĩre kiugo Inooro tondũ ũmũthĩ nĩ kwa milioni 2 nĩ ahotani ana 500,000 oro mũndũ 500,000 Kenyan shillings o mũndũ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩ nĩngũkũhe kanya warahũrane angĩkorwo he kaũndũ ũtigĩtie he kaũndũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩongerera thĩinĩ wa ndereti ĩyo rĩ nĩngũkũhe kanya onawe wongerere no wambe ũthiĩ harĩa happy bill number ya 525241 account wĩkĩre kiugo Inooro ũgũre tigiti wa ciringi 100 wĩingĩre thĩinĩ wa draw ya ciringi milioni 2 ahotani nĩ ana 500,000 oro mũndũ paybill number wĩnayo nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inooro tigiti wa ciringi 100 Lilian wĩ mwega nĩ kwega mũno niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro Lilian wĩ mwena ũrĩkũ wĩ mwena wa Bariso wĩ mwena wa Bariso Kĩrĩnyaga Lilian nĩwe wahotana ciringi milioni 3 oh my God guys Jesus guys thank you kwanyu nĩ ha ũkĩambata mwena wa Gĩkuya nĩ gũkora kanitha wa Full Gospel People Church ũguo ikũrũ kwa banini bau ciande-inĩ nĩkuo gwakwa rĩu kuga andũ magwĩtaga atĩa andũ manjĩtaga nyina Njeri wa gwa Kĩbanga koguo ingĩũka hau njũrie nyina wa Njeri wa gwa Kĩbanga gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ nginya kana kanini nyina wa Njeri wa gwa Kĩbanga wĩkaga atĩa nyendagia ka green grocer nyendagia bau taũni Bariso harĩ mũndũ mũkwaragia nake hau nĩ mũthuri wakwa mũnengere thimũ rĩu hello wĩ mwega nĩ kwega mũno imagine last Saturday turari kuhoya kirathimo kuri aciari kuri hitanĩtie na turahoerwo mũno tũrerwo indo igũka tondu am retiring this man I'm a teacher by profession ũthomithagia thukuru ũrĩkũ wĩtagwo Karĩma-inĩ kahakuhĩ na rĩa Kĩania nĩ hega cokeria mũtumia hello rĩu wĩharĩrie Jumatatũ ndĩ hau Bariso amen thank you Jesus gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 241 mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa avieta shabiki.com
Kwa majina naitwa Okinda Ian, mkazi wa Laikipia Nanyuki. Mimi ni mmoja wa washindi wa shabiki.com na Aviator. Niliweza kujishindia shilingi $500,000 na niliweza kucheza na shilingi 50. Niko na furaha kubwa kabisa maana sijaishika pesa nyingi kiasi hiki na kitanisaidia kujiendeleza kimaisha na kuweza kufungua biashara yangu mimi mwenyewe. Shabiki nimeweza kuijua zaidi ya mwaka mmoja. Niliweza kuona kupitia social media na kwa runinga, kiweza kujiunga na nikaanza kucheza polepole, nikazoea na nikajua, nikakuwa mchezaji wa kila siku. Naambia Wakenya ambao hawajajiunga na shabiki waweze kujiunga maana ni ya ukweli kabisa na mtu anajishindia pesa taslim anaweza kuzipata mwenyewe na atafurahia baadaye. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *281 hash. Me wonete wega wa Ngai, me wonete wega wa Ngai, oi mawa mwere wega wa Ngai, dayo wangoro wega wa Ngai, wega wa Ngai, wega wa Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *281 hash. Kwerwo atia Iva witũ? Ire ũru. Ndirĩ na ũru naniĩ? Niĩ njĩtagwo Jeff. Yes. Ndutaga wĩra kwa Inoro. Ĩni we wĩtagwo Iva wa Ngeci. Wanyeki. Wanyeki. Ta njĩra atĩrĩrĩ Iva wa Njiko Wanyeki. Mũtumia ũrĩa wĩtagwo Nyox rĩ, nĩ ũmũiguaga kwa Inoro? Ndĩmũiguaga. Na nĩ ũiguaga ũrĩa andwaraga? Nĩ ũnjiguagĩra tha? Exactly. Ũiguagĩra tha no ngoiga mwana wa kamwana nĩ kwĩyũma. Very nice. Rĩu rĩ, nĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩ tũrenda gũkũhe ciringi 100 rĩmwe. Nĩ ũndũ wa gũgũtetera. Ĩndĩ githĩ ti njega icio? Nĩ njega, nĩ ndacokia ngatho. Wa Ngeci witũ wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnangobu. Kĩnangobu mwena ũrĩkũ? Itũra rĩtagwo Jabi. Jabi-inĩ? Yes. Githĩ ti njega icio? Nĩ njega na niĩ na nĩ ndacokia ngatho na ndauga Inoro rĩtũre. Ũgeithanie mũno makũĩta nyina wao? Nyina wa Cikũ. Nyina wa Cikũ. Ũgĩtinde wega? Thengiũ na inyuĩ mũtinde wega. Na ũgeithanie kũu kwanyu. Na mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you very much. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndaditi hahũthũ rwa mĩrimũ ya thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *411 hash. Ndaditi hahũthũ ikara na ndoya onati hahũthũ kugerera maya ndaditi hahũthũ nema kumereria maya nigeti hahũthũ. Kwamũkĩra rwĩmbo ndaditi hahũthũ rwa mĩrimũ ya thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *411 hash. Aikari agatũra nginya gĩtũra gathangari o nginya mũthangari
Ote nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kiuga ndio gotembele hapo unage Megikondo ikore ikosio mbele ndiye ikagereria unage Megikondo ikore ikosio mbele ndiye ikagereria Yenewa eire kire gwitogoto ikaine apendi no kinake Okeginya kore gwitogoto ikaine apendi no kinyaku Kemiunaga Yemenda igua gore adapari Tigo ndapati ukoro ndari Nodi amenyaga ne atenda pati Gweka ote udina mbere Netondo Aidukuri na irema na mbigiko na ipo ikena munguna Netondo Aidukuri na irema na mbigiko na ipo ikena munguna Yemewa eire kire ikaine apendi no kinake Okeginya kore gwitogoto ikaine apendi no kinyaku Wengai Mehaka ya gwitu wende wakiririe Jehova Megiko ya gwitu kayo kemiunaga Migambo ya kore tiare tona ne anagerera muno Ekonia Dogwa na nyokwa naria Dogwa no anatwekwa guo Ekonia Dogwa na nyokwa naria Dogwa no anatwekwa guo Yemewa eire kire gwitogoto ikaine apendi no kinake Okeginya kore gwitogoto ikaine apendi no kinyaku Wengai Mehaka ya gwitu wende wakiririe Jehova Megiko ya gwitu kayo kemiunaga Yewa ikureire iko cia makura no kiuga titika iko Thĩinĩ wako gĩkĩra hinya no ti wakuhota ndũrĩrĩ Mũthamaki Mothe maũndũ mamakĩgĩru kuro makinya makwa ngĩthĩra Mũthamaki Mothe maũndũ mamakĩgĩru kuro makinya makwa ngĩthĩra Yemewa eire kire gwĩtũgũto ĩkaine apendi no kinake Okeginya kore gwĩtũgũto ĩkaine apendi no kinyaku Wengai Mehaka ya gwitu wende wakiririe Jehova Megiko ya gwitu kayo kemiunaga Ewatekirire inya no kie mwihoko munene itakoe
Oh yeah, so tumwetaga Maritha wa Mau. Maritha wa Mau reke ngwire rwimbo ruru rwitagwo mihaka ya gwitũ ati ni wangeririe wandwarire nginya ukigeria kuri andu agwitũ meciragia ndingĩkinya ngĩkinya na Ngai ũkĩnjĩka wega rwimbo rwega mũno rwatwambĩrĩria wega mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ithaa rĩrĩ rĩa mũico rĩu arĩ thaa 9:16. Good morning thĩinĩ wa tabarĩra ya racũri njĩtagwo General Cohi wa Ithebeli. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wokĩra we, angĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka, Ngai arĩ nawe. Angĩkorwo nĩ wona mũthenya ũyũ wa tarĩki ici 22, angĩkorwo nĩ wona mũthenya ũyũ wa date 22, we wĩ mũcagũre nĩ Ngai, na Ngai maũndũ marĩa egũkũigĩra nĩ maingĩ na marĩa egũgũtwarithia na marĩa egũgwĩkĩra nĩ maingĩ mũno. Koguo nĩ ũmwĩhoke, no mwĩhoke maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na by the way, wokĩra ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ wokĩra, in fact rũrũ nĩruo rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda rũkorwo ngoro-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩka maũndũ marĩa mothe ũgwĩka-rĩ, narĩ korwo rwĩmbo rũrũ no rũinage ngoro-inĩ yaku, ũgĩthiĩ kũrĩa kware mbeca maica, ũkĩgũra tigiti waku, ũgĩthiĩ wĩra, ũgĩtinde kũrĩa ũgũtinda, ndĩrenda rwĩmbo rũrũ ndĩrenda gũgũthakĩra haha rũtinde rũkĩina ngoro-inĩ yaku na wĩre Ngai ũmũthingate. Rwĩmbo rũrũ ta rũthikĩrĩrie. Munene waita woi
cioko hingeire kanero ciaku ndahoya baba ondathimia kundathima wana ciagoko hena kahe athini mũrathimaga ũrĩa ũtũgagĩria ũrĩa wĩgĩra ona ndũtĩagĩra andũ maũthĩ mũnene waitagwo igũrũ rĩakwa mũrathimaga ũrĩa ũtũgagĩria ũrĩa wĩgĩra ona ndũtĩagĩra andũ maũthĩ mũnene waitagwo igũrũ rĩakwa mũrathimaga ũrĩa yes rwĩmbo rũrũ rekere gũtindie reke ngoro yaku ĩkorwo ĩna ruo mũthenya wothe atĩ ndathima oko ndathima Ngai nĩ rwa macino ngari rwĩmbo rũu nĩ ndĩrwendete mũno na rĩkorwo Ngai akũigua na rĩkorwo kĩrĩa gĩothe ũgũkorwo kĩhoya kĩroko gĩkĩ Ngai nĩ egũkũigua na rĩkorwo mahoya marĩa wĩigĩte na marĩa ũrathiĩ na mbere na kũhoya na marĩa ũrathiĩ na mbere na kwĩra Ngai akũhingĩrie na rĩkorwo nĩ egũkũhingĩria kĩroko gĩkĩ nĩ thaa 9:23 good morning gũgũtikũngĩ nĩ kwa inoro njĩtagwo General Shohi wa Ithe Fethi na ngakena mũno niwe ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria by the way tũgĩthiaga ona mbere na gũgĩcakaya na akatoliki arĩa maragĩcakaya nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtigĩtwo nĩ Pope na hatiri ũndũ ũngĩ tũkamomĩrĩria na tũgathiĩ na mbere na kũhoya Ngai amũhe hinya na athiĩ na mbere na kũmũhe wendo na amũhe mũtongoria ũngĩ ũkũmũtongoria na wĩnyihia na wĩnyereki ũrĩa ũrarĩ na Pope Francis Ngai athiĩ na mbere na kũmũiga handũ hega o kũu kwega kuraga hatiri ũndũ ũngĩ yes nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na arĩa tũngĩkiuga metagwo mbarĩ ya Maria reke tũmanengererie rũrũ no ririkane kũrĩa kwa rembesha maisha ũmũthĩ tũrahĩtana na milioni 2 million Kenyan shillings 2 million Kenyan shillings ahotani nĩ aigana ahotani nĩ ana o mũndũ nuthu milioni o mũndũ $500,000 rĩu we thi harĩa nĩ paybill number ya 525241 525241 account wĩkĩra kiugo Inoro Roho wa kwame
Yes, metagwo Mugikuyu Choir ni hari mucie. Oh yes, na ariri turathie na mbere na gucakaya gikuo gia Pope Francis, twagithie na mbere na kuhoya na rikorwo ona mundu ngoro-ini yake akorwo ena kindu gigwitwo undu ucio wa kwenda Ngai, undu ucio wa kwi ugaikara tu ukahoya Ngai, maundu makoragwo memega, maikare memega, mathie makorwo me sawa. Aria othe maracakaya ta thi othe ni iracakaya gukorwo arari Pope arakiendetwo ni agatoreki na andu matari agatoreki, koguo Ngai aromumiriria bari ya Maria na Ngai aromuhe thayo na thie na mbere na kumuhe hinya. Ni thaa 9:30 ugithia kuria kware mbesha maisha, reke njigwe kana warahukire kuria kware mbesha maisha, twarikanira nawe urathie kuu ukiinaga rwimbo rwa Macino Ngari rwa Ngai ndathima. Riu ni ruo urathie kuu ukiinaga kamwira Mwathani kwina mbia na ni ndenda nuthu milioni kiroko giki kia umuthi. Paybill number ino ya 525241 account wikira kiugo Inoro. Tigiti ni wa ciringi 100 akonduri uragura tigiti waku ugure oro riu igure maundu makorwo me sawa. Reke tuigue kana warahukire. Hello, kejigwe kana warahukire. Hello, good morning. Good morning. Wakamanu kwerwo atia aza kwena thayo na no gukiomereria bari ya Maria eta jomo anyathira na mami witu Agnes Njoki kanitha wa Saint Rose kuria Githimari ole tutigo kimomereria neguo ene ndo agotigwo ni Pope reke twarahure patroni Dr. James Mureithi wa Kang'ara HSCOGW na mutumia wake ndemuririkanie ihinda ni ikinyu thaa ni njega oe gikunjo na nigetha atumire Wanjiru mena wa Karura ithe matire njira neguo ona megugukororo hau kiugo kiria turi thomerwo Jesu makingira mena nyoru neguo mundu ugwitwo Ndirangu wa Famco nakio tukimuhe apoleto ihinda riria tigitwo ni tata wao tukimwira Ngai akiri oro giti-ini kabisa. Maina muna na Maiko Njogu Mwangi wa Njogo na Njoroge wa Kihuyo ona Macaria Mukurino Jennifer Maleira mundu gwitwo Njogo na Wareso na Mugo wa Bidani na Mwalimu Jagoni muratangoti Kimando wa Waithira na Wasiko akire na Wakuraje. Thank you Wakamano. Akirugamirwa ni Tito Asai wa Marigiti. Asante Wakamano. Othe na turia ingiri. Thank you. Nikimere tuyikare haha nawe ngakwendithiria ihinda riega muthenya mwega na Ngai akurathime. Asante Wakamano. Thank you. Hello. Haya. Hello, kwerwo atia? Yes. Naoru. Turaria nao. Waria na kuba Kirinyaga Gai. Ndacokia ngatho muno gukwigua. Ani watutwara wega ndereti-ini. Thengio muno Lucia, asante. Ndaigua Wakamano. Ndarahure patroni Mureithi wa Kang'ara. Ndarahure Mwangi Ndawa. Wagaceru wa Magogo. JM Menge Totari. Uri wa Izinia.
na wakeci wa mikaro na Mwangi Njogo na Emma wa Munyui neguo maikare hau mutambo-ini na ungeithirie ciru muno na ingira na wakarura. All right, thank you very much, asante sana. Hello 0722 200 720 eyo ni imwe kana eno ege ya 0735 989 989 we ujire kani ukiara hukire urenda twara hureu. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwero atia wi mwega? Ande mwega sasa. Karibu sana turaria nao. Turaria nao imeri wa gicure. Ndaka na student listener. Ndageria kuhura thimu neguo igagera okuambe ahuruke ohoro nyende mwangirikana na ndaka na thimu kuingira. Asante, urenda twara hure no turenda twara hure kiroko twara hure Karanja Karanja wa Muthoni. Aya, thengio muno. Aya ngihota guthaka korembo kamwe ni ahuruke ohoro. Aya, ni sawa. Thengio. Aya, 0722 200 720 0722 200 720 ndenda kuigua kando warahukire we Tito wa cai ha Tito. Soi. Kurathi atia? Uko kwagirita baba yitu. Muri nayo. Tuichonjo tutire na kauru. Kuma kwegana. We niwe wambite kura. Ndia gicoka baba yitu riu. Kabisa, urenda twara hure Tito? Riu reke twera uri andu andimerigite. Enda githenya wa kamune. Mugwambire na matunguru wa uri magore. Nyonjoro ri. Magaceri wa uri magore na wajini wa githiga ri. Wakamano ndia kimuigwa kuna Mwangida. Yes. Njoroge wake huyo na Jemenge Beli Githu. Leuli wa engineer na wa mere wa Murugaru. Na wa Furajo wa Mare Mare na Paulo Ngugire. Neguo. Othe matinde wega na cucu wari muru ajire ngweithie. Ndageithika muno. Turatindire nake haha. Good. Na ajira ngiukinyeria ngeithi. Thengio ndakena. Gwiciria icio ni nginyu. Icio cie sawa. Na neo njeteire kanyamu kara murakinjigire. Kanyamu ni ukunengerwo ni gatiba niwe chairman. Ndatigire twabanga uhikire ndikika no githia na mbere. Muona na ni ukumuria tondu wari kamiti-ini iyo. Na nenda gitongoragia by the way itara kiamba gwithie. Ini. Ngukire gwitwiria horo ucio hara mukinyiti. Kabisa, thengio muno Tito. Ndeithia wega baba itu. Asante sana. Asante. Yes, ucio tumwitaga Tito wa cai akoragwo kuria Marigiti no cai arakiendia kuria upande wa Marigiti. Hello. Aya, 0722 200 720 kana 0735 989 989. Hello. Kwana cia muthuri wakwa ni kwega biu wi mwega? Ndi mwega muno, njitagwo Njuguna Mukundi wa Mundoro. Karibu sana Njuguna. Ithirie Paulo Ngugire wa Kamwangi kibao-ini. Mugo wa Bidari na Kamano. Coka ngiri Peter Kithina na Ajohi wa Kigogo-ini. Mageithike muno ni Njuguna Mukundi kuma Mundoro. Kabisa, thengio muno. Aya, sante. 0722 200 720 ni thaa kenda ina ndagika 36 ndio kani uthire kuria kwarembesha maisha gwirire ni 525241 paybill number ya 525241 account name ikira kiugo Inoro tigiti no wa ciringi 100 gura tigiti waku hau maundu ni mega makiria muthenya wa umuthi ungithii ugure tigiti waku hau ndeto gukorwo ndeto imwe thaka njega biu we wihotanire umuthi ni majika njega nithu milioni unginengerwo ni mbeca ungikoka undu nayo koguo hanyuka hau paybill number wikire 525241 kwerwo atia iva witu ire uru ndire na uru nanie ni njitagwo Jeff ndutaga wira kwa Inoro ini we witagwo Iva Wangeci Wanyeki tajira atirire Iva Wanjiko Wanyeki mutumia uria witagwo Nyox ri ni umuiguaga kwa Inoro ndi muiguaga na ni uiguaga uria ndwaraga ni ujiguagira na manene muiguagira no ngoiga mwana wa kamwana ni kwiyuma. Very nice. Riu ri ni tondu wa horo ucio ni turenda gukuhe ciringi 100 ni turaga gugutetera indi ithe ti njega icio ni njega ni ndacokia ngatho. Wangeci witu wi mwena uriku wa Kenya? Ndi kundu gwitagwo Kinangofu mwena uriku? itura ritagwo Jafi-ini
Yes. Githe ti njega icio. Ni njega nani na nindacokĩa ngatho ndauga inoro ritũre. Ugeithanie mũno makwĩta nyina wao. Nyina wa Ciku. Ũgĩtinde wega. Thengiũ na inyuĩ mũtinde wega. Na ũgeithanie kũu kwanyu. Na mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you very much. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Min shabikina na deku place tena. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa Aviator ya Shabiki.com. Kwa majina naitwa Okinda Ian, mkazi wa Laikipia na Nyuki. Mimi ni mmoja wa washindi wa Shabiki.com na Aviator. Niliweza kujishindia shilingi $500,000 na niliweza kucheza na shilingi 50. Niko na furaha kubwa kabisa maana sijaishika pesa nyingi kiasi hiki na kitanisaidia kujiendeleza kimaisha na kuweza kufungua biashara yangu mimi mwenyewe. Shabiki nimeweza kuijua zaidi ya mwaka mmoja. Niliweza kuona kupitia social media na kwa runinga, kaweza kujiunga na nikaanza kucheza polepole, nikazoea na nikajua nikakuwa mchezaji wa kila siku. Naambia Wakenya ambao hawajajiunga na Shabiki waweze kujiunga maana ni ya ukweli kabisa na mtu anajishindia pesa taslim anaweza kuzipata mwenyewe na atafurahia baadaye. Thaka Shabiki Aviator wa Shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Aikari Gatura nginya Gĩtura Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wendo
vekio tondu ni wageragia halo ndukiota onigetha tuikare wega nawe dadi witu ni vekio tondu ni wageragia halo ndukiota onigetha tuikare wega ukumenyithia umuthio ni thaya Jehova gituruta harĩ gĩconokoinĩ ukumenyithia umuthio ni thaya Jehova gituruta harĩ gĩconokoinĩ Kalo ciothe kũrĩa retaitũ arũme matũnyitĩrĩire magĩtirwo nĩ tũimĩra ithuĩ tũrĩ ahotani Kalo ciothe kũrĩa retaitũ arũme matũnyitĩrĩire magĩtirwo nĩ tũimĩra ithuĩ tũrĩ ahotani ũkũmenyithia umuthio ni thaya Jehova gituruta harĩ gĩconokoinĩ ũkũmenyithia umuthio ni thaya Jehova gituruta harĩ gĩconokoinĩ Ndũinĩ ciũragĩrĩra mathĩna-inĩ macio werĩ nĩngwenda we ũmenye atĩ nĩ wĩra ũrathondeka Ndũinĩ ciũragĩrĩra mathĩna-inĩ macio werĩ nĩngwenda we ũmenye atĩ nĩ wĩra ũrathondeka ũkũmenyithia umuthio ni thaya Jehova gituruta harĩ gĩconokoinĩ ũkũmenyithia umuthio ni thaya Jehova gituruta harĩ gĩconokoinĩ Yes, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Jesu nĩokire rwa Triza Zebed. Na arĩkorwo rũciũ nĩ ũkaina kana oke kana o hĩndĩ ĩrĩa Ngai abangĩte areke wine rwĩmbo ta rũrũ rwa kuga he hĩndĩ ndetanaga he hĩndĩ ndahoyaga maũndũ makahinga Jesu nĩokire na akĩhingia na agĩtũtua ahotani. Tigĩtie ndagĩka 14 nĩgetha thaa 10 ĩkorwo ĩkĩhanda timu ya Thereruka already gũkũ imeweza kufika nĩgetha makorwo magĩgũtwarithia ikereka rĩu rĩngĩ. Ririkana onao mena mbia mena indo njega makĩria megũkorwo magĩkũnengereria mbeca harĩa happy bill number ya 525241 account name nĩ kiugo inoro. Tigiti ni wa ciringi 100 ũgũthiĩ hau ũgũre tigiti waku maũndũ makorwo meki maũndũ makorwo me sawa kabisa. No rĩu kĩrĩa niĩ ndĩrenda wambe wĩke nĩ wambe ũthiĩ kũrĩa gwa paybill number ĩyo ya 525241 account nĩ mwĩkĩre kiugo inoro tigiti ũgũre wa ciringi 100 oro rĩu wone maũndũ ũrĩa megũikara me chanjo. Thank you very much. 22989 ndomereri yaku yothe nĩ nginyeire ndomereri yaku yothe nĩ nginyeire na ngagĩkena na ngacokia ngatho we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ndio ũratwamũkĩra wĩ mwena gani ngwaya o thimũ ĩmwe kana igĩrĩ. Hello. Hello Shohi. Yes, kwarwo atia wĩ mwega? Karibu sana. Asante. Wagaceri kuma magoke na ngofu. Wagaceri ũrenda twarahũre ũ? Njiguĩte mũndũ mwata wako ũrorĩte mũno tũtatĩte wa cai wa marigiti hau we. Ani wa Kenya hadi akamũigua hau. Aha. Mzee Mwagi Jogo na mũrutwo weta wa Jeni wa Githigare. Jorogo waki huyo nĩambete ndikũrĩ athire rĩ. Aha. Mũtũ weta mũtumia mata wako tũgĩtwa kamano ta mũigua hau na kwa famko. Ajagwa so na mugwa bidani. Asa na Jeni ha kwa project cia papa mukuma mukana wa mero wa Murugwa rũrĩ.
Dada ina da ruji na gizenya na kajoro akiboroa. Asia manwa ida kana wajoge muga tudo no anike makanika. The matikere mutabo ine. Asante shohi. Asante sana. Thegio mono nawe muthenya waku mwega. Asante. 0722000720 kana eno egia 0735989989. Ona wa mihoro oguo na oguo meona. Hello. Hello. Kweru atia wi mwega? Utina urusho ito. Aha. Ndara hukawega. Karibu sana. Aine uke pole adode akadore kidimu wao. Uke odempo. Poleni sana. Pole bege kando shorito. Na pole bege kando shorito. Neguo. Kaya muhe kiruko gitatidaga. Neguo. Doke he family to kiria po no to hele yone. Que mwana ke mai sister ole mokoro. Sister wako atatoka yone mugure. Wone mahe pole hawanani. Neguo. Idalele lito. Auto Victoria. Asante. Kede mara hole. Maikie kuwa naru. Kede tito ashaine damu ibana gitawa pagogo. Kede hole ile mwana shida papa mwagi wa beni mukera wake hotoka bazi ibini gaba na Paul Mizamo amwe na slow down amoka jo na mukanyeki amwe na Jesu mengi mara ukeni gutire gukira na joki neguo kila shito. Asante sana. Hello. Aya, gwiciria gokorwo ngioya o imwe tu ya muico riu ari ha 0722000720 o imwe tu ya muico. O imwe tu ya muico ona ndoya imwe tu ya muico ri gwiciria tukorwo tukirikia horo ucio we nawe ugikorwo ni ugurire tigiti waku maundu maku ni mega. Paybill number uma nayo 525241. Account name ni ngukwirite ni kiugo inoro. Tigiti ukurikanire wikire wa igana rimwe peke yake. Maundu maku mokio mari sawa sawa. Hello. Aya, gwiciria tugucikinyia hau. Aya, shetigaria dakika 10 nicio digaru nigetha ikorwo ikihanda wega thaa 10 ikirikia kwihanda oguo. Team Tereruka igukorwo i haha getha ikorwo igitwarithia ikereka riu ringi. Go
Oh yeah, so tumwitaga Yune wa Mwangi, rwimbo rwitagwo Nyamukiria. Very nice, rwimbo rwega muno rugitukinyiria riu thaa ici tigitie o ndagika 4 nigetha ikorwo ikihanda wega thaa 10 na timu ya Thereruka already haha wa Karura. Kwerwo atia? Good morning. Good morning. Uko salama? Niko salama kabisa. Weekend yaku irari njega? Kabisa. Ya kindu gigwitwo ya Pasaka ni ya Pasaka. Pasaka ya Easter. Na niyo yakona ni irari kire njega o biyo. Ngai aragitwikire wega na aragiturora o vizuri. Na tugagicokia ngatho kwi Ngai hatiri ati undu ungi. Oh yes. Nyina woria yaku nayo iratarie namna gani? Irari njega muno. Yaku irari njega muno. Nirona. Can't complain ndungi complain. Asha auna hani. Ndakuonire kuria mji wa wazee. Muthenya wa kiumia. Na ngiona murite rwimbo muthunguthite kuu View na Fidelis. Fidelis anga niwe wari etagwo atia aria matongoragia kiria kwaya leader. Master. Mena Benjamin ni uru atongoragia cia kwaya. Na Jeff ri na wa Githongo na Kibe Kibe ndiakimonia muno mwena-ini wa gukua mirigo no ndiagikua mirigo mingi no ndire andu hega no weekend yaku irakiri njega thigũkũ ndĩrarĩ na ũru. Good. Kristo ndarakĩriũkire nĩma na korona wariũkia ngoro-inĩ citũ rĩ nĩguo ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Good. Rĩu rĩ niĩ nani hatiri ũndũ ũngĩ yakwa ĩrarĩ njega biũ equally ĩrarĩ njega biũ na Ngai nĩ atũrathimĩte na mbura wega koguo na mũciĩ mũndũ ndahotaga kuma wega ona ũgũgĩtinda kũu wĩ peke yako. Tarĩu ũtukũ wa ũmũthĩ rĩ nĩ aura wega ũmũthĩ na ngĩũka ndĩrokĩte onayo no tutiko ni ya mwene niguo ni kirathimo ni kirathimo koguo ndingiurio no tugicokeirie Ngai ngatho ni undu wayo. Amen. Riu ri mutikige na show njega. Asante. Mugie na show njega tukonana rucio wendi-ini wa Jehova mutindie wega mauma haha itigo na Ngai akimwenda. Asante sana. Have a good day.
Ngai amwike wega murathime muthikiririe ntukuonana nawe kana ntukonana nawe rucio wona Ngai enda ugie na ihinda riega Ngai akurathime na agwike wega. Good day. Thank you. Ate itua aria ngoro yakwa ni ati ndorie uthingu na uhoro uria wama ona rugendo rungirito hatia ona rugendo rungihana ata arwaraiha atia kana ona kirathimo kingihana ta giikara atia
Uhoro wa mani ati itua ria ngoro yakwa irotuika kana itua riri rirotuika ria guturia uthingu na uhoro uria wama tondu mwene gutire ngai mwene gutire hindi ari gutiganiria kana afagite gugagutiganiria ona mathina mangiingihatia kana maundu maingihe na marituhe ngai gutire hindi atutiganagiriria reke tutuage matua maria mega na roho mutheru urotuika wa gututeithagia nigetha tukahotaga gutua matua maya mega tugaikaraga tukiririkanaga Jehova no ehandite giti-ini giake kia unene kuria iguru. Jehova no athiete na mbere na gukorwo agithamaka iguru ria maundu mothe na uthamaki wake rushini rwa umothe uri muoyo. Uthamaki wake rushini rwa umothe niguo wathaga maundu mothe maria tuonaga muhuro uyu wa riua. Koguo tugatia uthamaki wake, tukehoka uthamaki wake na tukarumirira uthamaki wake na tukagatha ritwa riake rushini rwa umothe. Kristo ni ariukite, Kristo ni aturirikanite na rushini rwega tha ciake ni ciarikia gutwarahura, tha ciake ni ciarikia guturathima na kirathimo kia muthenya ungi. Tugagicokia ngatho na tukagatha ritwa riake. Amen, amen, amen. Ni thaa 10 riu ina ndagika 4 ni rushini rungi muthikiriria witu. Bwana asifiwe. Mwihoko ni ati urari muthenya waku wa ira ni uragitindire o wega na riu no akiarahuka wega muthenya ungi mweru. Jehova turathimira tugitaranirio na matigari make muthenya wa umothe ritwa riake rirogocwo. Tariki 22 mweri wa kana 2025 tugagicokia ngatho ni undu wa muthenya ta wa umothe, muthenya wa mwanya muno makiria. Itikira kunyitana na ithu kuma thaa ici nginyagia cihande wega thinacira cia rucini. Itikira tugathe Jehova turi hamwe. Itikira muthenya wa umothe tutuike akwira Jehova maria mega atwikeire turi hamwe. Tutuike aguthaithana rushini rwa umothe turi hamwe. Tutuike agucokia ngatho turi hamwe thiini wa ritwa riake. Ni rushini rwega ngagikugeithia thiini wa mwathani witu Jesu Kristo haria hothe uri. Ngehoka iste yaku irari njega, ngehoka ni urari na ihinda riega muthikiriria na riu wibangite gugicokereria maundu. Karibu sana ngikugeithia Geto wa Njiro wa Fausto na guko ni mucii wo tugina utana. Ino ni shesheni yaku we. Oh yes, good morning muthikiriria wa Inoro FM rushindoro rwega ruru Kristo wa Ngai aturokeria nie ndi muhonoku ngenda mwathani ni amenyereire ni akoretwe hamwe nani na hatari na ngaja ni ati we nowe tugutura tutungatagira muthenya wa umothe ni tuoka ari Tuesday ya magegania, Tuesday ya bururi na the other akoro gicakaya gikuo gia Vava Pope Francis. The other tukendithiria a Catholic all the mahinda mega na muno makiria thayo wa ngoro riri maracakaya gikuo gia Pope Francis. Ni tuoka nigetha tukorwo tukigosha watheru, ni tuoka nigetha tukorwo tukimwambararia. Ni mathaa meri ma kugosha, mathaa meri ma kwinyihia mbere yake, mathaa meri ma kuigwa kuma kuri Ngai witu na ngenda gwitikia ati muthenya witu ni ukwirathimiro tukiumagara turaimagara na irathimo ciake tukiumagara wega make ni gukoro wi iguru ritu amathaini maya mere ni makumwetha owe wika alpha orogwa omega ni jitago wakarura wanyuto na tukigira thiini wa thereruka Tuesday muthenya wa umothe. Tugikirora wega tukona Ngai ni akoretwo ari mwena witu nama na Ngai ni akoretwo ari wa gugiturathima. No Tuesday imwe tu nigetha tukorwo tukiona mweri wa gatano. No Tuesday mwetu ya gitigara mweri uyu wa April. To ni turikitie riu gukorwo tukiona Tuesday ya umothe ri Tuesday ya kana mweri uyu wa April. Ngai ni akoretwo ari mwega na agakorwo ari mwihokeku rugendo-ini ruru ruothe na tugakimenya rushini rwega Jehova darikanitie na ithwe na mifango miega iguru ria o umwe witu na maria atuhaririirie na aria makirwarite. Jehova ni agutuika wa kumarathima na kumahonia. Tumwitaga Jehova Rafa tondu gutire murimo ona umwe ungirugama mbere yake no tuike wa kumumakia kana gukimuinainia. Agikorwo ni atwendire agitwenda muno agitigirira mwana wake wa mumwe. Ni atuika wa guka nigetha o umwe witu agatuika kuona muoyo wa tene na tene. Tukarugama na akiugo giake na tukamwitikia rushini rwega. Koguo muthikiriria
karibu sana tugithererũka wega Tuesday ya umuthi na niturerigirira maundu manene na niturerigirira maundu mega thiini wa Kristo niturerigirira ati maundu mothe ni magukorwo mari makweruhio na maundu mothe ni magukorwo mari makwagira ithuĩ tutigwĩtanga tondu Ngai ari mwena witu ithuĩ tutikuhinyiririka ona hanini na tutikuhinyiriria ngoro citu tondu Kristo ari mwena witu tukehoka utuku waku rakiri mwega na ni wiharirie nigetha tugithererũke ni wiharirie nigetha twambiririe muthenya ungi mweru karibu sana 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 mushine wotu ginotana tugaga atiriri utana witu utwa ashera kuria kwa rembesha kana washera kwa rembesha muthikiriria ni uhotaga gukorwo ukiona utana wa ceceni ya Inoro FM anikio turenda guikuririkania ikereka riri ritu ria mbere ni twoka na besha na ni twoka na shiringi 20 ithaa riri ria mbere tugukuhe uhotani wa shiringi 10,000 ithaa ria keri tukuhe uhotani wa shiringi 10,000 ithaa ria hagaria umuthi ni muthenya wa 1.5 million na ndiye kawe ni ukiharirie nigetha ukiinuke na bia ici uria wagirire gukorwo ugikania okugura voucher yaku ririkana kwina andu atatu makwihotanira o mundu 500 kuma thaa thinashara cia rucini nginya thaa 4 cia rucini no githagi kindu kireke twambe twethe school fees ya shiringi 10,000. He mundu rakorwo kiriguo tugucietha atia kana he mundu wakorwo kihingurira karigwo ni mutaratara uriko ucio uhuthikaga nigetha mundu akegwatira mbeca ici ni undu muhuthu muno makiria we urakorwo ati urabatara shiringi 10,000 kana shiringi 10,000 no ikorwo igitatuaga thina gaku ari school fees ari kindu tutaga rent ari kindu tutaga shopping ari kindu tutaga uniform shiringi 10,000 no ikorwo igutindika handu wanyina wona wetikira guthii thimu-ini yaku uthi hare ha M-Pesa lipa na M-Pesa bill number wekira ni 5241 account Inoro amount ikira shiringi 100 kiroko kia muthenya wa umuthiri orire turambiriria muthenya ri orire urehariria guthi wira ri orire uratuthikiriria we ngari ni ona kana gitanda-ini ri tamakana ukorwo gitiro shiringi 10,000 thi hare ha M-Pesa lipa na M-Pesa bill number wekire 5241 account Inoro amount ikira shiringi 100 na nguririkanie ati nituhitukitwe ni BCLB. Eni na reke twabe tuikirie tu hanini nitugucokereria hari thaa 10 riu ina ndagika 11. Good morning Fauro Waiga John ye hariria nigetha igire kiharo na rwimbo ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno niwe ni etago Fauro Waigajo rwimbo rwega ni ngenaga muno niwe Ngai ni undu wa mawega maria unjikagira na ni undu wa tha ciaku Jehova iria ukoretwo nacio iguru ria o mwe witu nake murata uyu agetwo gwitwo Josephat Macharia agikeina tithero Ngai no tutirenda rwimbo ru turenda nie ni ngwenda Ngai umenyage nitukenaga muno ni undu wa tha ciaku ni undu wa utugi waku ni undu wa kuhoreria ngoro citu na gutwaranaga na ithwe mahinda mothe eni mathaa na mahinda ni maku Ngai. Thank you. Ngwenda kayo menyage nigenaga muno niwe tondo neoje kaga wega na ukanyenda igoshiode irashia kwa irande yaga maimara nyuaga ona
Thank you we muhoreria wa makobe rushini rwa umuthi ni tukwenda umenye ni tukenaga muno muno niwe we Jehova utumaga iguru rikahinguka ugaga na undu na maundu magekika ugaga na maundu magacenjia rushini rwa umuthi ni tukwenda umenye ati ni tukenaga muno muno niwe amukira ngumo na ugoshi rushini rwa umuthi kuma ngoro-ini citu na tutikauma gwaku tondu gwaku Jehova nikuo tuhotaga gukorwo tugikenerera muturire uria turatura na ithuĩ tugakiuga tutikanoga gugwitikia tutikanoga gugweterera na tutikanoga gukwihoka tondu we niwe koragwo uri mwihokeku kuna we ukoragwo uri mwihokeku tene na tene. Amen, amen, amen. Turashokia nĩ ũndũ wa turashokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mbura kĩrĩa Ngai athiĩte na mbere na gũtũrathima. Nĩ atũrathimĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ na muoyo kĩheo gĩtarĩ gĩa kawaida kwarahuka na mati kawaida kuona mũthenya ũngĩ ti ũndũ mũhũthũ kana ti ũndũ tũngĩkua o ũguo na ũhũthũ aca tukamenya atĩ nĩ hinya wa Jehova na guoko gwake kũrĩ wĩra-inĩ. Tukagatha rĩtwa rĩake na tugacokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukamenya tũrĩ thĩinĩ wa Kristo kana tukimenyanaga na Ngai maũndũ nĩ magũtuĩka ma kwagĩra. Koguo rũcinĩ rwega we warahuka rũcinĩ ũkĩũragia why ũkĩũragia nĩkĩ ũkĩũragia maya marangora nĩkĩ kana maya mokĩte gwakwa nĩkĩ maũndũ maya maranyuma thutha nĩ ũndũ wake. Ririkana Jehova gutire undu ona umwe umumaga thutha gutire undu ona umwe ukoragwo uri wa kumu-surprise tora ithuĩ tu surprise kaga ni maundu aca. Jehova akoragwo ari iguru ria maundu mothe na watuĩka wa kumwihoka ndũngĩtuĩka wa kuhotwo. Koguo kenera ũhonokio ũrĩa Ngai akũhete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kenera Kristo gukorwo ni ariũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ na ni ũkuona iguru rĩkĩhingũka iguru rĩaku na iguru rĩahingũka na rĩagweta kiugo kana rĩtwa rĩaku maũndũ mothe magatuĩka ma gũcenjia. Koguo Jehova arothi na mbere na gũtũrathimĩra mũthenya wa ũmũthĩ tukambĩrĩria mũthenya mwega na gwĩtana na igũrũ tukambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na kũmũcokeria ngatho tukambĩrĩria mũthenya mwega na kũmwĩhokera mathaa ma rũcinĩ na mĩaraho na hwaĩ-inĩ na tukauga nĩ Alpha na Omega. Amen, amen, amen. Thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 18 tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na ndungata ya Ngai thutha wa ndagĩka nini tu nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ mbere ya Jehova rũcinĩ rwega aigue kĩrĩro gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Oh yes, kĩroko gĩkĩ kĩega kĩrĩa tha cia Ngai na wega wake na ũtugi wake
ikoragwo irio njugu o rucini ati tugi wa mwathani witu itiagaga ori rumukaga o muthenya naguo wihokeki wake ugaikorwo wi muingi muno makiria o iwarekanie nawe tukiona muthenya wa umuthi turi agima turi utari na mirimu o yothe gwiciragia uhoro wigi murata wakwa tui na kana hingiwe muthenya ta iri mithituku aragire mutino mundu rathiaga na maguru make riu ndakiri na maguru na ndari na moko na ngiuka na barabara ni nguigua ngenda tukwira Ngai ni thengio tu ni tondu we ni tumenyereire ni thengio tu tondu ukoretwo wi hamwe na ithuĩ tikuga ati ona kini mumenete muno makiria tondu no gukiri na aria hi makiri kaburi-ini na kuona o rucini na ukorwo wi no tonga wa ũgima wa mwĩrĩ kiu ni kirathimo kinene muno makiria ni irathimo maita maingi tukoragwo tukirora irathimo cio tonga wa makari utonga wa manyumba utonga wa maundu maria monekanaga na maitho no gukorwo wiho na ũgima wa mwĩrĩ gukorwo wiho na thayu wa meciria gukorwo wiho na gikeno kia ngoro ni utonga munene muno makiria na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi tukiri na gitumi kimwe gia kwira Ngai ni thengio ni tondu wa gutwe ũgima mwega wa mwĩrĩ ni thengio ni tondu wa gutwe thayu wa ngoro na meciria ni kuri hindi twanaga thayu no riu Ngai witu ni tuhete thayu na koguo twina gitumi o kiganu gia gucokeria Ngai ngatho ona we wi hau ndungiga gitumi ona ungikorwo wi murwaru wi gitanda-ini ni kuri na aria me kaburi-ini koguo o mundu no wega ecuranie kawega Ngai ekite tukiambia muthenya wa umuthi twambie na ngatho amu ngatho igucagira irathimo cia Ngai tukiambia muthenya wa umuthi twambie na ngatho na nigetha tufuatwo ni irathimo cia Ngai witu. Amen. Thaa ikumi riu na 20 good morning hariwe waigira mitambo-ini thaa ici hariwe warahuka githaa giki guku ni Inoro FM. Thank you so much tugithereruka Tuesday ya umuthi kuria turage kuririkania ati tukiri na ciringi ngiri 20 twina ngiri 10 iria tugukuhe mbere ithaa ritana kihanda wega thaa 11 cia rucini na mbere ya thinacara cia rucini uria tutungira muthikiriria witu ni ati turamenya ciana ni ciragicoka tamu ingi na gukorwo ciana igicokereria cukuru kana igicokereria mathomo ni undu mwega na undu uyu ni ukaga na kindu gigwitwo ubatari wa mbia mundu ni abatara gukorwo bangite ciana ni agucoka na bagi njeru ni agucoka na ithanduku rieru tokorwo hari uria iratu ni arabatara iratu uniform njeru uria na mafuku maundu ni maige na school fees ndugariganirwo na pocket money maundu nawe bado wagitigwo muci bado no gubatara mbia ni wega ugikinyitanira na ithuĩ tondu tukwiraga guku kwa Inoro you can never go wrong ni gututhikiriria kwigurira voucher ndungikorwo uhititio na hanini kana ugwite kigeranio koguo waingira kwa Mpesa rucini rwa umuthi wagura voucher rucini rwa umuthi ndungikorwo ugwite kigeranio uria tutungikwira ni ati we ni warahuka ndukiambia ucere kwa Mpesa nigetha wone kana maundu umuthi ni magukwagirira mwena ucio na thutha kwina turia ni meturathi na mbere na guku mtandao-ini kwigwa mundu ni ahurirwo thimu ukerwo ni wehotanira mbeca anga guku ni kwa Inoro no wega umenyete tugitagia pin yaku no wega umenyete hindia wahotana mbeca ukoragwo ukihurirwo thimu no kerwo ni wahotana mbeca na thengio uguo gutiri kindu kingi ukoragwo ukirwo wike na koguo kuigwa turia ni metambetie gukorwo tukiyumiria ni kuga ati mbeca ici ciho na mbeca ici urabatara kuingira hari ha Mpesa lipa na Mpesa paybill number wikire 525241 account wikire Inoro amount wikire shiringi 152 5241 account Inoro amount just 100 bob kiroko kia muthenya wa umuthi tukurokerie kindu gitagwo mbeca murango-ini na muromo-ini wa gwaku. Ni na ugikiaga gukihotanira githaa giathereruka tigiti waku ni ugukorwo ukiingira thiini wa draw ya ciringi 500 tondu kuria mucii muthaka wa Hagaria Tuesday kuri na ciringi milioni 1.5 iria cigigwetereire muthenya wa umuthi onawe ugishihotanire nigetha tuingire thiini wa mahoya tukanyitana na murata wi haha agetwa Liz Gushu na rwimbo agu na
ukirio hau kuria gwa 22989 tuma ndumiriri nguhi utugeithie rucini rwega ira murata waku good morning ira mundu ucio wendete atinde wega na akorwo na muthenya wa kirathimo andika ndumiriri iyo na nitugukimithoma kama kawaida ona gikorwo na request irathimaga ngoro yaku ri rwimbo rukwaragiria rukumagiriria rukuririkanagia ati na hagia ukorwo na hari hahuthu Jehova ni atumaga hakahutha agikorwo hari hahinge Jehova ni ahahinguraga ni okaga agatuhatura ni okaga agatuhitha na agatuika wa gutukenia rucini rwa umuthi. Oh yes. On Facebook page ni Inoro FM na ndugariganirwo 22989 WhatsApp number ni 0722200720. Karibu sana Liz. Shesheni ya kuena Bushi watu binotana Yo
Asante sana Lize gushu rwimbo agu na agu na rwimbo ruru niruo tugukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai ithaa riri ritu ria mbere na ndukariganirwo guku ni Inoro FM ndukariganirwo ni guthereruka turagithereruka Tuesday. Good morning haria hothe uri muthenya mwega kuri we muthikiriria witu muthenya wa kirathimo ugicokereria wira tondu tokorwo kiriga wira-ini o muthenya wa Thursday Ngai akurathime na gwike wega ni wathire kuria wagithire Easter ino no uragicoka o wega ritwa ria Ngai rirogocwo muthenya mwega atako tukimenya atiriri ati hari maria Ngai atubangire muthenya uyu wa Tuesday na marotwika magukinyanira na magukihinga mibango iria ubangite muthenya uyu ri wira uria ubangite kuruta muthenya wa umuthi Ngai arokurathima wira wa moko maku ati ukiumagara no gicoka gwaku hwaini ugucoka kiondo giaku kina kindu ugucoka muhuko waku wina kindu ugucoka wina kirathimo kiria Ngai akurathimeire na kweruhiria muthenya wa umuthi thiini wa ritwa riake na thayo wake noguo tutungienda utwike wa gutwarana na ithwe thayo wake uria wa matondu nowe ungihe mundu thayo mbeca itingikuhe thayo muthuri ndagikuhe thayo mwana ndagikuhe thayo mutumia ndagikuhe thayo kana indo iria weridagiria guku thi citingikuhe thayo no thayo uria citingikuhe thayo wa ma no thayo tu kwa ihinda no thayo uria uturaga tene na tene uheanagwo ni Ngai aroturathima na thayo uyu muthenya wa umuthi ni maingi tukiri namo makwira Ngai aturirikane namo ciuria ungikorwo nacio maundu nganja ungikorwo winacio mirigo ungikorwo winayo Jehova ni agukwaura hemwe ni wini rauga njaura icokirire ni iritu muno makiria kuri mundu wothe urehokera Ngai ati ni agukorwo akiaurwo icoki ruciriro muthenya wa umuthi Ngai witu arokwaura ondu maria mothe mangiugika na maria matangiugika Ngai witu arokorwo hamwe nawe na atuike wa gukuhingiria meriria ma ngoro yaku ri turathi nambe na kwihariria gukorwo tukihoya ni jumutungatiri ni tugukorwo tukimunyitia kahinda gatari kuraya na tukiri nake raini-ini. Good morning ndungata ya Ngai, how are you? I'm fine, thank you. Tukehoka wi mwega rucini rwa umuthi mwe ni twarahurwo wega ni Jesu ni ndamugoca muno. Ameni na histera hanaga atia? Histera ari njega nditukoretwo na ihinda rĩega tukoretwo na kiũngano kinene muno gĩa KG kuoya muno na turakĩhunjĩrio muno ũhoro wa thakame ya Jesu ni ya goro ni ya goro na niyo yaturehirie ũhonokio turakena muno. Karibu sana. Kũu nĩ kurĩte? Gũkũ nĩ kurĩte, mbura nĩ nene muno yarare kiura. Nĩ kĩrathimo. Nĩguo. Na karibu sana Inoro. Asante sana. Umuthi ni Tuesday njega ya 22 na reke tuge gukorwo tukinyite haha rugendo ruru rutikoretwo ri ruhuthu no Ngai ni atuhuthagiria rugendo niguo na tukahota gwika atia tukahota guthii na mbere. Amen. Karibu sana Geithia wa Karura na muthikiriria witu nigetha tukingire thiini wa kiugo gikuhi na mahoya. Niguo Akarura mwathani agocwo mwathani atugire muno. Ni tukenaga muno ni uria mwirutagira rucini. Asante. Tugacoka tugakuona hwaini haria TV-ini ugithoma mohoro. Ni ngatho. Tukagoca Ngai. Amen. Karibu sana. Asante sana. Muthikiriria wa Inoro ni njitagwo Pastor Isaac Mwangi Mwarangu kuma guku muno kanitha-ini wa Kenya Assemblies of God witagwo tayari haria opposite office ya Red Cross. Rucini ruru rwa umuthi ndakunyita ugeni muthikiriria nigetha tuhoe na tutanahoya ni tuguthie na njira nguhi muno thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Johana 6 na muhari wa 35. Nake Jesu akimera atiri nie mugate wa muoyo mundu ukite kuri nie ndakahuta na mundu ihokete nie ndari igo akanyota na ndamwirire ati kunyora ni munyonete na ni mwitikitie. Muthikiriria rucini ruru rwega tukoretwo tugisherekea
kiumia kiu giathira kuona kuriuka kwa mwathani na undu ucio ni utukenetie ithuĩ ta Kristiano na aria metĩkĩtie Jesu na Jesu atanambo nĩambire kwaria na arutwo aya ake na hindi imwe akimera atiriri niĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa umĩte igũrũ na mũndũ wothe ũkũnjĩhoka ndakahuta ona ndakanyota. Mathiathia na mbere nĩ amerire nĩ mũndũ ũrĩa ũkũrĩa mwĩrĩ wakwa na anyue thakame yakwa. Amwe a gĩkundi kĩu kĩa arutwo ake nĩ maiguire ũndũ ũcio wĩna thĩna na makĩhũndũka makiuga matikũmuma thutha rĩngĩ nĩ tondũ matingĩrĩa nyama cia mũndũ kana manyue thakame yake. No Petero nĩ erire Mwathani, ithuĩ tũtigũthiĩ na tũtikuma harĩ we Mwathani nĩ tondũ we nĩwe wĩna muoyo ũrĩa wa tene na tene. Ũguo nĩ kuga andũ arĩa othe megwĩtĩkia mũrũ wa Ngai nĩ tondũ okire nĩgetha atũrehere ũhonokio na atũhe na kĩĩrĩgĩrĩro na atũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Mũndũ amwĩtĩkia nĩ egũtuĩka wa kũhonoka na nĩ egũtuĩka wa gwĩkwo maũndũ mega. Mũndũ wothe ũkuĩte ngoro, mũndũ wothe ũrĩtwo nĩ hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega ũmenye hĩndĩ ĩno twakenera kũririkana kũriũka kwa Mwathani, nĩ wega ona wĩtĩkĩre maũndũ maku mariũkio na mũno mũno mũtũrĩre waku ũtuĩke wa kũneanwo he Jesu, na wanengerana he Jesu nĩ ũgũtuĩka mũndũ wa kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Na tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, hĩndĩ ĩrĩa Jesu witũ arĩcoka na hĩndĩ ĩrĩa arĩguũranĩrio nĩ ũgũtuĩka wa gũthamaka ũthamaki-inĩ ũcio wake na ũtuĩka wa kũheo muoyo ũrĩa ũtathiraga. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũthũirwo nĩ Jesu, na nĩkĩo okire nĩ ũndũ wa kwenda kĩrĩndĩ agĩtũkuĩra tũrĩ ithuothe na agĩcoka akĩriũka nĩgetha andũ othe matuĩke a kwĩgwatĩra muoyo na nĩ andũ arĩa makamwĩtĩkia. Ũguo mũthikĩrĩria, angĩkorwo ndũmenyanĩte na Jesu, ingĩkũhoya ũmwĩtĩkĩre nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩe na mũtũrĩre mwerũ na Jesu witũ agwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ nĩ augire atĩ ũndũ ũrĩa niĩ ndĩ Paũlũ ingĩenda kũmenya mũno nĩ menye Mwathani wega na hinya ũrĩa wamũriũkirie. Hinya ũcio wariũkirie Mwathani nĩ ũbatiĩ tũmenye, na twamenya hinya ũcio tũmenye kĩama kĩa mbere kĩrĩa kĩngĩringĩka mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ ũhonokio, nĩ mũndũ gwĩtĩkia Jesu na gũtuĩka wa kũhonoka na rĩu kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ndamũkaribisha inyuothe mwĩtĩkĩre, we mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria wĩ harĩa hothe ũrĩ, harĩa ũrakinyĩrwo nĩ mũgambo ũyũ, angĩkorwo ndũhonokete wĩtĩkie Jesu na nĩ egũkũhonokia. Nĩ ndĩrenda kũmũnyita ũgeni rĩu nĩgetha tũhoe nĩgetha tũrĩkie. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndagoca rĩĩtwa rĩaku mũno na nĩ ndagũkumia Mwathani nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwarahũra, nĩ tondũ nĩ watũringĩra kĩama. Twagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ nĩ ũturĩirie mbura. Rĩu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani, ndahoya ũtindanie na mũthikĩrĩria na wĩtĩkĩre gũtwarana nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũramenya andũ nĩ mekumagara na ngari, nĩ megũthiĩ magũrũ, nĩ mekũhũthĩra means iria ciothe mangĩhũthĩra kumagara. Ndahoya Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na ũcokanie nao. Barabara ciothe nĩ twaria muoyo, nĩ twacihumbĩka na thakame ya Jesu nĩgetha andũ aku mathiĩ na macoke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona njũragano iria ironekana mĩciĩ nĩ twacikũmithia na twacirega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twetie thayũ, nĩ twetie ũiguano mĩciĩ-inĩ, nĩ twetie ũhoro wa ihiko kũrũgama. Ũgitĩre ciana citũ Mwathani mahinda maya ciĩ holiday ĩno Mwathani, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno Ngai, ona rĩrotũgĩra. Twakũhoya ũririkane bũrũri witũ wa Kenya, ũririkane thirikari itũ Mwathani, ũingĩrĩre gatagatĩ nĩgetha ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere kũrehe thayũ, ũrehe ũiguithanio gatagatĩ-inĩ ka andũ othe a Kenya, nĩ tondũ Ngai nĩ ũtwendete. Nĩ tũratangatha tũkoiga Mwathani, tũtigũthira ona gũtigũthũka nĩ tondũ nĩ twĩhokete hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, ririkana andũ arĩa arwaru arĩa makomete itanda-inĩ, nĩ twameterio ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa iboko iria wahũrirwo
andũ nĩ mekwamũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wothe ũtarĩ na mwĩhoko twamũhoera acũthĩrĩrie Jesu nĩgetha atuĩke wa kũgĩa na mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithe witũ tũrĩa ũtũũraga muoyo, twakuhoya ũririkane Wanjirũ na wa Karura na aruti othe a wĩra Ainoro hamwe na Jeff na Nyoki magĩcoka thutha ũyũ na arĩa othe megũkorwo tabarĩra-inĩ ciothe cia mũthenya wa ũmũthĩ. Twaciga moko-inĩ maku, ũtũhe ũthikĩrĩria mwega Mwathani tũrĩa ũtũũraga muoyo, ũkorwo wĩ nao na ũmatongorie na ũthiĩ na mbere na kũrathima Ainoro na Royal Media Services yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wagĩrĩire. Twatangatha rũcinĩ rwega, twatangatha rũcinĩ rwa kĩrathimo na mũthenya wa kĩrathimo, wĩtĩkĩre gũtindania na ithuĩ no twĩke wega Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. And amen. Nĩ twacokia ngatho ona ithuĩ. Amen. Thengiũ mũno kũnyitana na ithuĩ rũcinĩ rwega. Amina. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na ũkũtinde wega ũkorwo na mũthenya wa kĩrathimo. Amina, amina. Rĩu ciũrĩ nĩ twakena na nĩ mũtũrathimaga mũno. Tũtiaga kũmũthikĩrĩria na mũtumia wakwa haha nĩ anjĩraga ndĩmũgeithie. Etagwo atĩa? Etagwo Lois. Nĩ ageithĩke mũno Lois. Na ũngeithĩrie mũndũ gwĩtwo Reverend Joseph Karanja. Nĩwe assistant bishop witũ haha nĩ kanitha witũ jirani wa KAG Highland. Na ashiriki othe kũu na ũngeithĩrie cio KAG tayari. Asante sana. God bless you so much. Amina. Good day. You too. Asante sana. Thank you. Thank you. Ni thaa 11 yatigario ndagĩka 20 Inoro FM shishini hakuhĩ nawe. Twambe tũikĩrie tu hanini nĩ tũgũgĩcokereria no mbere ĩyo rĩ nĩ ũgũrĩte tigiti waku, nĩ ũgũrĩte voucher yaku, nĩ ũingĩrĩte kwa Rembesha. Tũkwenda gũkũririkania tondũ tokorwo nĩ hĩndĩ wahingũrĩra radio yaku, nĩ hĩndĩ warahũka na nĩ gũtũthikĩrĩria ũragĩtũthikĩrĩria, Ngai arokũrathima. Ona ũkĩgũra voucher yaku ũkĩoya thimũ yaku nĩgetha ũingĩre kũrĩa kwa M-Pesa, ũgĩthiĩ kũrĩa kwa Paybill nĩgetha ũhote gũtũma igana rĩrĩ. Ngai kuona, Ngai arona merirĩria ma ngoro yaku na kĩrĩa ũrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai ena ũhoti wa gũkũhe, hatirĩ bata wa kũiguĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũiru kana ũgakĩona mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũrathime ũgakĩũria nĩkĩ ũrĩa arathimĩtwo na niĩ ngakorwo ngĩtiganĩrio, kaĩ ndiganĩirio nĩ ũndũ wake, kaĩ hana ta ngũriganĩra nĩ ũndũ wake. Hatirĩ bata wa gwĩcokia tondũ ikũmbĩ rĩa Jehova gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ. Ikũmbĩ rĩa Ngai rĩkoragwo na kĩrathimo kĩa o ũmwe witũ na gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku na ndemwa nene. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ angĩkorwo kĩrathimo gĩkĩ kĩandĩkĩtwo na rĩtwa rĩaku gĩa ciringi 10,000 school fees ici nĩ ciaku, ciringi 10,000 shopping ĩno nĩ yaku. Koguo paybill number noyo tu ũrabatara na kũririkana gũikara wĩna wĩtĩkio. Paybill number itu nĩ hũthũ mũno makĩria tũgũcirwo akorwo akiuga wamwĩra ngũnengererie paybill ati ndũgaikare ũkĩrora kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Amwĩra thimo citũ ciothe cikoragwo cikiuma kũrĩ mwena wa Ngai. Ũyũ ndahoyaga nĩgetha atũhe, ndatunyanaga nĩgetha atũnengererie, ona ndakombaga nĩgetha atũnengererie. Na njĩra ĩmwe ũngĩtũma irathimo ciaku cikare mũno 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 makĩria nĩ njĩra ya kũiguĩra andũ arĩa angĩ wĩiru, nĩ njĩra ya gũkorwo na ngoro njũru. Maũndũ macio nĩ matũmaga irathimo cigaikara, na koguo no wega tũtherie ngoro citũ, na ona twatheria ngoro citũ ona Kristo wa Ngai nĩ agũtũcerera. Kana atĩ mũthikĩrĩria, rĩu ndũkĩoe thimũ yaku cere harĩa ha paybill, na paybill itũ nĩ hũthũ mũno makĩria nĩ 5241 5241 account Inoro, amount ĩkĩra ciringi 100 peke yake. Paybill number ũroya thimũ yaku gathi harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa. Paybill number nĩ 5241 account ugekira kiugo Inoro, amount ugekira ciringi 100 no gathaka na wigirĩrĩki. Tucoke tuke tukunengererie mbeca kahinda gatarĩ kuraya thĩ wa ndagĩka 20. Inoro muciĩ watu ginotana. Inoro mũgĩ nĩ mũtare. Aikari agatura nginya gĩtura gathangari o nginya mũthangari oke nĩ mũiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwerwo atĩa Iva witũ? Ndirĩ ũru. Ndirĩ na ũru na niĩ? Niĩ njĩtagwo Jeff. Yes. Ndutaga wĩra kwa Inoro. Ini we wĩtagwo Iva wa Ngeci. Wa Nyeki.
wa nyeki tanjira atiriri iva wa Njiko wa nyeki mutumia uria wetagwo Nyox ri ni umuiguaga kwa Inoro ndi muiguaga na ni uiguaga uria ndwaraga ni ujiguagira tha manene exactly muiguagira tha no ngoiga mwana wa kamwana ni kwiyuma very nice riu ri ni tondu wa horo ucio ni turenda gukuhe ciringi 100,000 ni tondu wa gugutetera indi ithe ti njega icio ni njega ni ndacokia ngatho wangeci witu wi mwena uriku wa Kenya ndi kundu gwitagwo Kinangofu mwena uriku itura ritagwo Jafi-ini yes ithe ti njega icio ni njega nani na ni ndacokia ngatho ndauga Inoro riture ugeithania muno makuita nyina wao nyina wa Ciko ugitinde wega thengio na inyu mutinde wega na ugeithanie kuu kwanyu na murathimo ni Ngai thank you very much gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241 wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe aikari a Gatũra nginya Gĩtũra Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Lilia niwe mwega ni kwega muno nie njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro Lilia niwe mwena ũrĩkũ ndi mwena wa Bariso we mwena wa Bariso Kĩrĩnyaga Lilia niwe wahotana ciringi milioni 3 oh my God guys Jesus guys thank you kwanyu nĩ ha ukiambata mwena wa Getuya ni gukora kanitha wa Full Gospel People Church ugo ikoro kwa banini bau ciande-inĩ nĩkuo gwakwa rĩu kuga andũ magwĩtaga atĩa andũ manjĩtaga nyina Njeri wa gwa Kĩbanga koguo ingĩũka hau njũrie nyina wa Njeri wa gwa Kĩbanga gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ nginya kana kanini nyina wa Njeri wa gwa Kĩbanga wĩkaga atĩa nyendagia ka green grocer nyendagia bau taũni Bariso harĩ mũndũ mũkwaragia nake hau nĩ mũthuri wakwa mũnengere thimũ rĩu hello we mwega nĩ kwega mũno imagine last Saturday turari kuhoya kirathimo kuri aciari kuri hitanĩtie na turahoerwo mũno tũrero indo igũka tondũ am retiring this month I'm a teacher by profession ũthomithagia thukuru ũrĩkũ wĩtagwo Karĩma-inĩ hakuhĩ na rĩa Kĩania nĩ hega cokeria mũtumia hello rĩu wĩharĩrie Jumatatũ ndĩ hau Bariso amen thank you Jesus gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241 Mogene motare Inoro FM Aya weka kaende Inoro ceceni hakuhĩ nawe Tuinire nyimbo iria wainagĩra
yaku we mwathani nĩndĩkĩtie kũmenya wendaga igongona rĩmwe nĩndakũrutĩra mũtũrĩre wakwa Ngai ũtuĩke rwĩmbo rwĩ muoyo nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga irĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũndũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Ngai wĩ mũti mwema ũrĩa tariĩ Ngai witũ nĩ igongona muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai wĩ mũti mwema ũrĩa tariĩ Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Thank you. Asante sana Karo Wanjiro. Nĩma nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩkoragwo rĩrĩ muoyo na tũngĩhota atĩa gũkĩmũinĩra tũkĩrĩ ngombo. We ũrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai akũrute ũkombo-inĩ ũrĩa ũkuohete rũcinĩ rwega. Ngai nĩ akũiguĩte na nĩ aiguĩte ihoya rĩaku na nĩ onete kuoheka kũrĩa wohekete na nĩ araruta wĩra nĩgetha akuohore. Thutha wa hema nĩ araruta wĩra nĩgetha akuohore. Ciana cia Isiraeli nĩ cionaga ata cigũtũra ũkombo-inĩ kũrĩa Misiri. Cionaga ta cigũtũra cirĩ ũkombo-inĩ kũrĩa mũciĩ wa Misiri, no citiamenyaga ihinda rĩu rĩothe Ngai arĩ na mĩbango na Ngai arĩ na wĩra ũrĩa arutaga na ũrĩa abangĩte nĩgetha atuĩke wa kũmarathima na kũmaruta thĩinĩ wa ũkombo ũcio nĩgetha mahote kũmũinĩra matarĩ ngombo, tondũ nĩma nyĩmbo na ũgoci witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ igongona rĩkoragwo rĩrĩ muoyo harĩ Ngai witũ. Thank you so much. Asante sana Karo Wanjiro. Tũrĩ ohore thaa 11 rĩu itigarĩtie ndagĩka 7. Oh yes, sana nĩ ngatho kũrĩ andũ arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici 7. Nĩ twĩtitherũkũ na nĩ tũgũkorwo tukiuga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ndagĩka ici 7. Nĩ twĩtitherũkũ na Ngai nĩ agũkorwo agĩtwarĩria na njĩra ĩmwe kana na njĩra ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday ya mweri 22. Mũthenya wa ũmũthĩ kiuke mũthenya wa ũmũthĩ no kĩhũthũ mũno makĩria, no nyende ngũrie nĩ ũkoragwo na andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tumĩtaga ministry of men hĩndĩ tũkwari na gĩthũngũ. Nĩ ũrĩa andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku andũ mangĩgweta rĩtwa rĩaku handũ haihũire mawĩra, tugaga in a house full of opportunity, kana in a room full of opportunity. Nĩ ũrĩa andũ mangĩkorwo makĩgweta ũhoro wĩgiĩ rĩtwa rĩaku, nĩ ũrĩa andũ makwaragĩrĩria wega, nĩ ũrĩa andũ makwendete we mwenyewe, ona kana we mwenyewe nĩ ũbataraga andũ, kana we wĩ andũ arĩa maugaga when I have God I have it all. Nĩ wega ũmenye atĩ ona andũ nĩ mabatarĩkanaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, tondũ ona nĩgetha Ngai akũrathime akoragwo akĩhũthĩra andũ. Na nĩ ngwenda tũrore maandĩko thĩinĩ wa Mariko 2 mũhari wa mbere. Maandĩko mugaga atĩrĩrĩ, atĩ na rĩrĩ matukũ-inĩ manini maathira Jesũ agĩcoka rĩngĩ Kaperinaumu, gũkĩmenyeka atĩ mũciĩ ũcio, na andũ aingĩ mũno magĩkĩũngana o nginyagia gũkĩaga handũ mangĩingĩra ona mũrango-inĩ. Nake Jesũ akĩambĩrĩria kũmahunjĩria. Hĩndĩ o ĩyo rĩ, andũ ana magĩũka makuĩte mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga, mamurehere Jesũ rĩrĩa maremirwo nĩ kũmũkĩrĩria nĩ ũndũ wa andũ
ni mahatikanite muno makihaba nyumba iguru haria Jesu ari nigetha makoro makimuikurukia nake Jesu ona uria andu acio metikitie akira mundu ucio wakwite ciga muru wakwa ni wohero mehia maku. Hindi ya guthoma maandiko maya ni ngwiciragia uhoro wingi andu ayana matari arwaru, andu ayana matari na thina wa mundu uriku kana uriku, no ni mari na murata wao wakwite ciega na makigwa Jesu ari Kapernaumu na makienda murata uyu wao to ni maiguite uhoro wigie Jesu na ngumo yake ya kuhonania, makienda murata wao ahone na makimuoya makimutwara na ni mari na ihoto njiganu cia kuga gutiri handu tungigerera koguo nitumucokie. No andu aya ana riria monire gutiari na handu ha kugerera ni tondu mari determine muno, ni tondu ngoro ciao ciari theru, ni tondu ni mendete murata uyu wao muno makiria, mamuire mabambe kuria mabati iguru makimuikurukia. Biblia rugatiriri nake Jesu ona uria andu acio metikitie ti ona mundu ucio wari murwaru, aca ni ona witikio wa andu aya ana. Maandiko mauga akiuga muru wakwa ni wohero mehia maku. Ni ngwiyuragia atiriri rucini rwa muthenya wa umuthi ni wakarura na andu aya ana Ngai witu aratumagira andu aria mangirugamana na ithue na ngithoma maandiko maya ni ndwarirwo thiini wa maandiko mangi ma mundu uria waturaga thiini wa karia-ini miaka 38 riria Jesu okire ri amwirire ndiri mundu wa kunjikia karia-ini riria mai maujiguo riria mai maujiguo ni muraika andu angi ni maigagira thiini wakwa nie ndiri mundu na ni ngwiciragia na ngahoya Ngai muno makiria Ngai tuheagia andu acio gutwaririria Ngai tuheagia andu tondu wi uhuthagira andu nigetha urathime andu na ni uru muno kunyararaga andu ni uru muno kumenaga andu ni uru muno kuonaga andu ta matari abata tondu Ngai witu atumagira andu nigetha Ngai arathime mundu gwitwo Daudi kana auge aitiririo maguta arathia kera Samueli thio muitiririe maguta uguo ni kuga ati ona ungikorwo we witanaga na iguru muno makiria we ni uhoyaga wega muno makiria ona ungikorwo we ni uhunjagia wega muno makiria ni urabatara o mundu gitumi Ngai ahuthagira andu nigetha gukinyie level iyo yengi. Rucini ruru rwega murata witu murata wa Ino FM we ni uri andu na ngikorwo nduriri we no twikire mundu ucio mwega mundu ucio wiciragie mundu uri ungi wega mundu uyu thugundagira mundu uri ungi wega mundu uri ungikora ati we muhari-ini wa mbere ukira murata waku arathimwo kana we no wiru ukoragwo we naguo kana we no kukinyiriria andu aria angi makinyagiriria Ngai witu arotwiguira tha rucini ruru rwega urotwikira mundu ucio ungi kirathimo nake Ngai ni agukurehera andu agutwikira kirathimo. Mundu uyu wari murwaru Biblia rauga ahonirio ni tondu wa witikio wa andu acio mari naguo riria Jesu onire uria andu acio mena witikio akiuga muru wakwa ni wohero mehia maku. Ta wicirie horo wigi mundu gwitwo Juthubu Biblia yugaga hindi iria aikirio korokoro-ini hindi iria aikirio njera-ini na umwe wao kana mundu uria mari nake akimutaurira kiroto na agithi amurire nawe wakinya kuria kwi muthamaki undirikane no mundu ucio akiriganirwo. Oh my goodness, thiini wa muturire ni tubataraga andu mangitugweta marito andu mangigweta marito maitu kuria thamaki andu mangigweta marito maitu tuone wira andu mangigweta marito maitu muturire witu cenjie rucini rwa muthenya wa muthi no wega ukihoya wire Ngai riu arahura andu aria mwathani ubangite ni tondu wa ruci rwakwa arahura andu acio mangigweta ritwa riakwa muturire wakwa ucenjie arahura andu acio mangicerera biacara yakwa maundu makwa macenjie ndina murata wakwa wakiri unjiraga ni kwina arata maciarire thiini wa biacara yake na biacara yake gicenjie no wega wiragia Ngai njarahurira andu acio no kinjarahuragira andu acio ona nie ndu kirathimo kuri mundu reke andu makiruta wire mugege kuri muthenya ndacamani na wakarura ndacamani na wanjiru ndacamani na muthikiria wa Ino FM muturire wakwa gicenje tiga gutwika kironda tiga gutwika rumena tiga gutwika muigwa kuri mundu ucio ngi mutwikire kirathimo na tondu Ngai witu onaga kuria mundu atangihota gukorwo akiona ona we ni gukurathima. Ngai witu aratuhe andu aya ana na ngituima andu aya ana ndakana tuime murata ucio umwe tu ungigweta ritwa ritu muturire witu wagirire. Andu acio ana matumire mundu ucio ahone mundu uyu waturaga karia-ini miaka 38 korwo ni ari na mundu hihi ona ndangianirie mwaka wa mbere hihi ona ndangianirie mwaka wa keri no aikarire hau miaka 38 ni tondu ndari na mundu wa kumuikia hindi ria mai maujiguo. Ngai witu arotuiguira tha arotutumanira andu aria marabatara gukorwo me thiini wa miturire itu aratutumanira andu aria
mangicenjia miturire itu ona ithuĩ enyewe ri arotutwo kirathimo thiini wa ritwa ria Kristo Jesu. Nĩ ngatho ekio nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩu cihanda wega thaa 11. Amen. Nĩ mahande thaa 11 cia rũcinĩ thutha wa kiugo tukenda gũkũririkania mũhotani witũ tukĩrĩ nake na nĩ tũgũkorwo tukĩmũnengereria ciringi ciake 10,000 iria hotanĩra ithaa rĩrĩ rĩa mbere na rĩu tukĩingĩra arĩa kerĩ onawe ũtehotanĩire gĩthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra voucher yaku mũthikĩrĩria witũ kũrĩa gwa paybill number ya 5241 account nĩ Inoro tukĩmenyithio mathaa wega rũcinĩ rwega nĩ Rembesha Maisha tugicokereria tuthie na mbere na Thereruka Tuesday. Kwerwo atia Iva witũ? Ndire ũru. Ndire na ũru na niĩ? Niĩ njĩtagwo Jeff. Yes. Ndutaga wĩra kwa Inoro. Ĩni we wĩtagwo Iva wa Ngeci. Wanyeki. Wanyeki. Ta njĩra atĩrĩrĩ Iva wa Njiko Wanyeki. Mũtumia ũrĩa wĩtagwo Nyox rĩ. Nĩ ũmũiguaga kwa Inoro? Ndĩ mũiguaga. Na nĩ ũiguaga ũrĩa ndwaraga? Nĩ ũnjiguagĩra tha? Exactly. Ũiguagĩra tha no ngoiga mwana wa kamwana nĩ kwĩyũma. Very nice. Rĩu rĩ, nĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩtũrenda gũkũhe ciringi 100 rĩmwe. Nĩ ũndũ wa gũgũtetera. Ĩndĩ githĩ ti njega icio? Nĩ njega nĩ ndacokia ngatho. Wa Ngeci witũ wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnangobu. Kĩnangobu mwena ũrĩkũ? Itũra rĩtagwo Jabi. Jabi-inĩ? Yes. Githĩ ti njega icio? Nĩ njega na niĩ na nĩ ndacokia ngatho na ndauga Inoro rĩtũre. Ũgeithanie mũno makũĩta nyina wao? Nyina wa Cikũ. Nyina wa Cikũ. Ũgĩtinde wega? Thengiũ na inyuĩ mũtinde wega. Na ũgeithanie kũu kwanyu. Na mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you very much. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuwe nawe. Shesheni hakuwe nawe. Erimo ito yote niego tuhonya. Tomo tegera na wendo. Atwe
Shesheni hakuhe nawe. Eria twamanda akatuma tugete twamutengera na wendo Ruthi Moshambe mengi atwehererie twamutengera na wendo Ngaragu gwito egutwika rugano twamutengera na wendo Megai vito Reke tugategagira Ngai witu na wendo na tukiria kenu todo Ngai ni wo kirathimanaga na Ngai ni wo heanaga. Thank you Afande John, na no turagithi na mbere na gukiririkana kanitha, no turathi na mbere na gukiririkana muthikiriria witu rucini rwa umuthi, na tukimenyaga atiriri ati turi hamwe, tukite hamwe nigetha twarie kiugo kia Ngai, na nigetha tugoce ritwa riake, nigetha atuge maria Ngai atwikire, nigetha tumaniririe thiini wa Kristo, na tukorwo turi akuririkania aria mariganirwo, tondu amwe ni mundu ni ariganagirwo. Ritwa ria Mwathani rirogocwo, Ngai arokorwo na ithuĩ na arotwarana na ithuĩ riria tugukorwo tukinyitanira hamwe, tondu twitikitie ati Ngai ari iguru ria maundu mothe, na Ngai niwe uratereba maria mothe marathie na mbere. God is in control eni ya maundu mothe. Rucini rwega, Ngai reke aterebe muturire waku, reke Ngai aterebe maundu maku, mibango iria winayo reke Ngai akorwo ari ndereba. Kumagara muthenya wa umuthi, Jehova arotika wa kumagara nawe nigetha maundu maku makorwo mari mega. Na mirigo iria itumaga thutha, mirigo iria tukoragwo twinayo ngoro-ini, tugakorwo tukuanitie miingi muno, tugakuania mirigo micii-ini, tugakuania mirigo wira-ini, tugakuania mirigo ciama-ini, kanitha-ini, tugithie turi na mirigo. Ririkana rucini rwa umuthi ati murigo ucio winaguo, Ngai ena uhoti wa gukwaurira murigo ucio. Ngai ena uhoti wa gukwehereria murigo uyu na gutuma ngoro yaku ihuruke rucini rwega. Koguo we wi hopeless, tondu kuri andu makinya handu mundu akorwo ndari na kirigiriro ona, na ndarona tagia gukorwo agitura. Kuri mundu thaicũ ratuthikiriria na arona tagia gukorwo ari muoyo muthenya wa umuthi, macio maratuma uhinyiririke githemba giki. Ririkana rucini ni kwa andu marahukaga mena gikeno. Utiko no gukorwo kuri na nduma, no nginyagia kurithereruka at one point. Koguo no nginya kurithereruka muturire-ini waku. Ona ihinda ringikorwo ririnene atia hari we, ririkana hari Ngai miaka 1000 ni muthenya umwe. Muthenya umwe ni miaka 1000. Hari we mahinda na mathaa matigihanana na ithuĩ. Ayubu ni angionire ta Ngai ikarite muno makiria, no uhoro ni ati hari uria Ngai amubangire, na hari ihinda riake ria thaa 9 riria Ngai amubangire, nigetha tondu we niwe waterebaga muturire wake na maundu make. Koguo nawe wiyumiriria rucini rwa umuthi na wihe hinya, ndukariganirwo Kristo ni ariukite. Thank you so much. Thank you so much. Ni gatha ciugo thaka muno makiria.
rucini ruru rwega turathi na bena kuhoya kirathimo kia Ngai witu gikiumagare hamwe na ithu tugithima wira maitu kirathimo kia Ngai witu gikorokie hamwe na ithu na muno makiria tore mandiko makora magitwira atutumire andu tondu tutingihota gwika maundu mothe by ourselves atutumire andu marikaraga makaria bega witu handu haihurite mawira handu haihurite mabiashara handu haihurite mieke atutumire andu ona ithu tutue andu acio tungituika kirathimo iguru ria miturire ya andu we uratuthikiria muthenya wa umuthi we wetereire Ngai we uramenya Ngai ni agukorwa agika kaundu Ngai witu tu arahutia ngoro ya mundu uhurirwo thimo muthenya wa umuthi kaundu kau karakugia mundu ucio akora guteithiriria thiini wa Kristo Jesu ni ngatho ni gutwandikira kuri muno wa Facebook live ni ndrona muihurite muno makiria na no wega gitambure andu eri tu kana atatu twambiti ni mundu gwitwo concept nice girl arajira emitabu-ini muno makiria Tito wa Shai wa Marigiti rajira kure Marigitire andu ni arathime muno makiria tukuga ameni ucio niguo wendi witu Recho Njega ona we ni ndakuona urajira emitabu-ini muno makiria no gacoka kauga tugeithie family ya Njega wa Gothome mwena wa Gatundu South. Thank you so much Suzy Dominic ona we ni ndakuona ni wigirite kure mwena wa Facebook live ni gatho muno makiria Simon Moas. Thank you so much ona we ni ndakuona mundu gwitwo kuria Minyaru. Good morning ukuga amen and amen. Good morning erethe mathite na bena gutwandikira God bless you, God do you well kiuke muthenya wa umuthikira gutongoria no makiria maria mangi mothe mwana witu ririkanaga kwihoera gaka ni kaundu njiraga andu muno makiria ririkana kwihoera rimwe kwihoera na kwira Ngai agutongorie na kuhithe ni wega muno makiria amurimu ni twana korwo twi bara-ini ona tutiwe twi bara-ini koguo ni wega wire Ngai agutongorie akuhithage tu mathagu-ini make ni tondu ni Ngai mwega wiguaga na gacokia mahoya ni ngatho ni guthina mbere gutondekera kuri muno wa Facebook. Asante sana we wigirite mushusho Ngai akurathime na tutanagithie na mbere na guthoma message oria iragitukinyira kuria kwa SMS ya 22989 ni tugukwirite ni tukwariria kana ni tukuhurira thimu muhotani witu wa ikereka ria mbere uria we hotanira kuria kwa rembesha shiringi ngiri 10 ni tukwariria John namba yaku irikite na 83 reke tukuhurira thimu githaa giki nigetha tukihe mweke muthikiririo ucio ngi uria kwihotanira ngiri ingi 10 mbere ya athinashara cia rucini uria tungikwira ni ati uthie na mbere na gwikira kio uthie na mbere na kwigurira voucher yaku shiringi ngiri 10 rucini rwega no uhote gwikira mwana waku shopping ya back to school shiringi ngiri 10 no uhote kuongerera fithi ya mwana ya tamu ino shiringi ngiri 10 no uhote we muthikiriria witu we murimi kugurira nguku cia kwirio kugurira ng'ombe cia kwirio mburi cia kwirio shiringi ngiri 10 muthikiriria witu muthi ari tariki 22 niturakiona mwisho wa mweri haiko mbali sana lakini bado iko mbali tondu mbeca niturekire ati mbeca niturakihũthĩrire mahinda ma Easter reke tukunengereria shiringi ngiri 10 rucini rwega ta John uria turenda kuhurira thimu githaa giki na tugikuririkanagia wacera kuria kwa rembesha wacera mucii wa rembesha opportunity ginya ya gutwika muhotani wa shiringi nuthu milioni 500,000 githaa kia hagaria tondu timu ya hagaria mena milioni 1.5 umuthi ni muthenya wa Tuesday wa 1.5 million iria koragwo ikigayanio haria hotani atatu hihi ukureka mweke uyu ukorwo utari wa ukiwuyukia ni undu wake ithe ndo ina miaka 18 muthikiriria witu ithe muthikiriria witu ndo ina shiringi gana rimwe Ngai akurathimite na nacio umuthi ndugicere kwa rembesha ugeria wone uhotani muthenya uyu mwega wa Tuesday. 525241 account ni Noro amount ikira shiringi gana rimwe 525241 iyo niyo pay bill ito ya muthenya wa umuthi tani tuwe thimu hamwe tuthi haraha M-Pesa ni wakinya haraha M-Pesa ithi haraha lipa na M-Pesa wakinya hau ha lipa na M-Pesa ri uthiaga haraha pay bill ugetio enter business number iyo niyo gwikira no gwikira A525241 ni wekira oguo 525241 wona wetio account ri andika kiugo Inoro good wandika Inoro wona wetio amount ikira igana rimwe uga okay ikira pin yaku tuma ndeto ni gukorwo ndeto thaka muno makiria macio mangitigira mwathani witu.
Na tutana kirona niki thimu itu nigetha tukihurire John uria wehotanira ndugakiriganirwo no turakirora message yaku 22989 thengio muno Michael Jogu akuria akibirigwi geithika toni wa tuktuk wa Karatina gukumenyegi ni ugukionekete muciuri ugi thengio Pasaka irakirenjega Reverend Father Patrick Wawero onawe Jogu na warecho geithika rushine kura muci wa Kandara gita wa Tarbo dugikorwo na ihinda riega muthenya wa kirathimo tugithereruka wega Michael wa gatheti salimia atumia aku ona emurata witu we haha agwitwo kanyidansa rushini rwega Ngai akuonekanire Steve Kago Ngai akurathime onawe murata witu ugwitwo JM Menge wikora muci wa Mlima Totari onawe murata witagwo Ben wa Nyahururu Kigo wa Gishini thengio muno gotea watu wa Kandara sana ni makigeithike thengio Gashara wa Kirita na Jane Gashara onawe wajaro wajokara rushini rwega murata witu agetwo JM Menge muci wa Mlima Totari ugakitumenyithia kwanyuko kiri na burare twaria Jehova rirogoshwo onawe Jane Muiruri kuma Boyman Kahuruko Richo Jegawe Korea Iraki Baghdad tuko pamoja sana tugithii na mbere na gukirora ginya Korea mwena wa Tharaka Nithi County turona murata agwitwo KK ndukigeithike KK no geithie ikaria mwena ucio ona uragituthikiriria we county ya Meru uratuthikiria kuma Kirinyaga County uratuthikiria we Nyeri County ciothe cia bururi witu wa Kenya Ngai arokurathima na arogwika wega na tukihoka mitambo ni miega ni urahota gukorwo gitunyita no gituthikiriria na njira igwete kana ti Alex Oirasho wegitengera good acio ni rio the mathite na bena gutwandikira na tukwiraga we wa bata muno makiria wi mundu murathime ni tukwendete na ni tugutiite muno makiria Simon Gicheru thank you muno makiria Lucy N wa Johi good morning reke nyigire aria maigirete kure mwena wa Kawaru na niyo ingi matongoretio ni mundu gwitwo Rachel Jegauri girida kuna Kawaru kuma kure mwena wa Baghdad Reverend Father Patrick Wawero orajira Ministry of Men Ministry of People I love your message this morning it is powerful thank you muno ndungate ya Ngai nitugutiite na tugakwenda muno makiria nyigire okure mwena wa Kawaru gona mundu ogwitwo good morning Jeff ni did oi sawa Jeff ndari arakinyirirwo haya gona mundu gwitwo Tony wa TikTok urajira mitambo-ini muno makiria Serafine Kinyanjui nimeona wewe Kanyi the dancer nimekuona Michael Jogu onawe kuma kure mwena wa Kirinyaga nidakuona Mama Ken kuma kure mwena wa Baricho nimeona wewe na mundu gwitwo wa Joki kuma kure mwena wa Subuki good morning Orodumwe na Kariuki Mushofi wa Gathabi uruga mitambo-ini muno makiria na mundu ogwitwo atia mundu gwitwo wa Kamano no kajira tukuthakira rwimbo rwa Mother and Son thank you so much ona mundu gwitwo Boni wa Danmars Spares thank you so much Boni witu ni warahukire oro wega God bless you Inoro FM ona muroka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Kwero atia iva witu ire uru dire na uru nanie ni njitagwo Jeff yes ndutaga wira kwa Inoro ini wewe witagwo Iva wa Ngeci wa Nyeki tajira atirire Iva wa Njiko wa Nyeki mutumia uria witagwo Nyox ri ni umuiguaga kwa Inoro ndi muiguaga na ni uiguaga uria andu araga ni ujiguagira tha exactly uiguagira no ngoiga mwana wa kamwana ni kwiyuma very nice riu ri ni tondu wa horo ucio riturenda gukuhe ciringi 100 ni utoga gugutetera indi ithe ti njega icio ni njega ni ndacokia ngatho wa Ngeci witu wi mwena uriku wa Kenya ndi kundu gwitagwo Kinangofu mwena uriku itura ritagwo Jafine yes ithe ti njega icio ni njega na nyina ni ndacokia ngatho ndauga Inoro riture ugeithania muno makuita nyina wao nyina wa Ciku ugitinde wega thengio na nyu mutinde wega no geithanie kuu kwanyu na murathimo ni Ngai thank you very much gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241 wabateire maini oikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM
Shesheni hakuhe nawe. Thank you Nima ni ceceni yakuhi nawe tugithie na mbere na gugithererũka wega Tuesday ya umuthi. Gatho ni we uragituthikiriria, karibu sana we waingira thaa ici, karibu sana ndukariganirwo mucii wa Tugino na githaa giki tugietha murata witu mundu gwitwo John nigetha tukimenyekana ni agugicerete kwa Rembesha na mbeca ciake kama amezipokea kana ni agicionete na tuthikagiriria eko arehotanira uhotani wake eko na kana ni agikenerera uhotani wake muthenya wa umuthi. Otoria onawe ungigikenerera uhotani wa kuma kwa Rembesha maisha, tukwiraga wacera kwa Rembesha wehotanira bia ni ciaku. Good morning. Hello. Okay, riu tutirakimenya kana John yake ya thimu akimenya akiambia gikire agithikiririe ni aya. John nitugukuhurira o ringi, kogwa giko John uragituthikiriria nitugukuhurira thimu o ringi muhotani witu wa 10,000 na bya kwirikite na 83. John ni akuingirite kwa Rembesha niguo aihotanira 10,000. Guti mundu ungihotanira kwa Rembesha maisha utaingirite kuo, utacerete kuo, utaugite nie no nyende kuihotanira tondu kugura voucher yaku, kugura tigiti waku ni kwiyandikithia kuu, ni kwiyandikithia. Koguo wiyandikithie muthenya wa umuthi. Twina 10,000 John ndanathie na ciothe, twina 10,000 thiini wa thereruka umuthi. Nake Jeff mena nyokabi timu ya hagaria kuma thinacara cia rucine nginya thaa 4 cia rucine. Muciari ni turamenya ni uravatara mbia, ni muciari ni turamenya ni uravatara wina mavataro maingi ma mbeca, ni turamenya na murimi uratuthikiriria ni uravatara ni uravatara mbeca, ni hindi turakirimira kuri marekira fataraitha githaa giki ni wega ungicera kwa Rembesha. Koguo mbeca citiagaga mukaundu mundu agika. Ciringi 10,000 citiagite undu ungika. Ciringi 500 ukwihotanira githaa kia hagaria uri umwe wa aria makwihotanira kuma 1.5 million. Ndungiaga undu ungika nacio na nicigo gucenjeria muturire na iguthakariria muturire waku. Wagite kwiyandikithia niki wetereire. Nita imagine ni hinya muno ukorete mundu ni arakunegereria mbeca ro uguo ati mundu ni oka onania gutumira ciringi 10,000. acio ni andu utagikorwo kiona, especially na economy no ya ndagika eno. No ithu guku kwa Ino FM ni turakunegereria ciringi 10,000, ciringi 500 cirio njira, na koguo no wega kwa gutekanya gaka mwana witu, no wega kuingira na wingire na witikio. Na ni kwenda nguririkanie ithu tukoragwo twiticiana cia witikio, na koguo maundu mothe tumekaga na njira ya gwitikia. Oya thimu yaku thi hare ha M-Pesa, lipa na M-Pesa paybill number uthi hare ha 525241 account Inoro, amount ikira ciringi 100 ya oko kirathimo giaku gia ciringi 10,000 kirathimo giaku gia ciringi 500 ni wegietereire ndagika-ini ino. Good morning. Yes, salama sana. Ni John? John. Yeah? John Batista no John. Okay, namba yaku irekete na 83? 183. Oh, thank you so much. Uhoro wa rucini John? Ni kwega, ona ni kwagira muno makiria. No kwirigirira Ngai. No kwirigirira Ngai. Reke tukigwete nigetha ukimenya uraria na rucini ruru rwa tene. Tugikuhurira kuma guku kwa Inoro. Ni njitagwo Wanjiru wa Fausto na tukiri na my colleague haha. Ndeme ndikariria. Reke akugeithie. Good morning, colleague yetagwo Wakarura wanyu tu. Congratulations ni kwihotanira rucini ruru rwega. Nani ipoya bokirete kuhoya ndakenda. Oh my goodness. Wacoka waigira maita maigana? Yeah. Wacoka waigira kuria mwena wa 525241 maita maigana? Rabite tijata meri tatu. Rabite yeye nyingi achoka daho mu na isina ndira kirete kuhoya. Nekate. Riu ria ndaikia daiko binembo. Congrats. Nake Ngai ni igwa ihoya riaku John. Ni demono kuna ona twali na confetti. Station to ya kanida wa PCA. Amen.
Atiriri John, ni urarengeka tukwendaga tukwaraniria nawe tukimenya kana ni wona mbeca ciaku yako wega da dona ni grinyanya no nginya urihe igoti no nginya twake bururi niguo tondu bururi uyu ni witu ithuothe tungikuikiria moko ri ithe ndwana ndungikorwo wi bururi ringi na tatwire ni thank you na twire uratuthikiriria wiku nigetha tugikurekererie atike John we mwena uriku bahati na kukwanyu gutikiri network John no congratulations asanti sana Ngai akurathime na akuhe ihinda riega tondu we ni uragituigua na mbeca icio ikorwo iri kirathimo amen amen thank you tusiake meka Bahati ya Naikuru kani huko Nairobi tutinahota huko tugikiguana wega na John no congratulations John ni uhotani wako muthuri mukeni muthuri wetiketie Ngai muthuri wetiketie mahoya hinya wa mahoya ni mahoya ni mari hinya na mahoya ni mekaga maundu manene mahoya ni macenjagia maundu na mahoya ni marehaga kirathimo muturire-ini wa mundu ona nginyagia kuhoreria ngoro ya mundu na kuhe ngoro ya mundu kirigiriro Kwa John umana kirigiriro ati reke njoke kware mbeca ndahota kuinuka na kindu reke njoke kware mbeca Ngai ahota kunjikira o undu na nima Jehova ni amwikira undu na ni atuika wa kwihota na mbeca ciake ona muthikiriria witu hinya wa mahoya toko ni hoete muno ukahoya 10,000 ukahoya 50,000 ukahoya uririkanwo na 500,000 ukahoya milioni 1.5 million muthenya wa Sunday wakinya Saturday ukahoya 3 million na riu tha ici ni ukoretwo kirigwo ono de kinyirirwo ni uhotani wakwa gikorwo uhotani wa John ni wa mukinyirira umuthi ona waku no urikinya no ndugakue ngoro gatagati-ini waigua tukiuga ugatigira maundu macio mangi Ngai uguo niguo tugaga wike akahoya na horo cio arikanie naguo nake Ngai witu ri uria wonaga hitho-ini na tuaga cira na mana kihoto ri akimenya umuthi ni muthenya wake umuthi ni muthenya uria gukorwo akimutuga we nawe ukiagite kuingira niki na ndeka ici gitigarite the wa ndeka 30 ni tugukorwo tuonete kindu gitagwo muhotani na koguo thia hara M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number ekira 49525241 pay bill number 525241 account inoro amount shiringi 100 na ritha 11 riwe na ndagika 28 tugithererũka wega Tuesday ya umuthi ni njitagwo Wanjiru wa Fausto gitwa karwanyu tu tukamba tuikirie tu hanini nigetha tugicokererie na ni tukona ndungata ya Ngai uria tukunyitana nake tu ndagika nini tu nigetha thutha ucio tukorwo tugikuhe ihinda ria kuhota kwarahura 1 2 3 of your friends ni na gukimendithiria muthenya mwega na wikuririkania twarahuke tene nigetha tugake bururi thiguku ni hadi lini sasa turi April May ni kuri thiguku June June ni kuri wogo muthikiriria tweterere nginya mpaka ona May kwinayo ona May iko Edith Wairimo karibu sana rwimbo ni Murango okehinga murango no kehingora ohingora ni wendo itagishokia ngatho ni murango wahingorire murango ni ejetereire na murango wahingire itagishokia ngatho ni murango wahingorire murango ni ejetereire na murango shesheni hakuhe nawe Iria
nĩndacokia ngatho nĩkũngũrĩria hĩndĩ ya mogwati meha na nĩtie nawe ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai kĩhonokia ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai kĩhonokia nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no ũkĩhingũra ũhingũraga niwe haleluya ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire haleluya ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire hosana nĩwe njũĩ ũtanyũmbĩte ndainĩ ya maitũ wanyũmba ũkĩnyamũrĩra ũhonokio wahonokio ũkĩhe Roho Mũtheru mĩrango yothe ya mehio kĩhinga nĩndagĩcokia ngatho nĩ ũhonokio ti niĩ ndagũcagũrire nĩwe Ngai makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore. Asante sana rwĩmbo rwega atĩ niĩ nĩndĩkĩtie kũmenya atĩ Ngai rĩmwe nĩ ũhingaga mĩrango na nowe ũhingũraga mĩrango na ũgĩko wĩkaga na wendo na wĩgĩko wĩkaga ũrĩ na ũmenyo na ũrĩ na mũbango rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thank you so much mwĩte Edith Wairi mũrũcinĩ rwega thinacara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 27 tũrĩ na mũtungatĩri thimũ-inĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kiugo rũcinĩ rwega tũgĩtiriha thererũka Tuesday ya ũmũthĩ na tũgĩkũririkanagia tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndungata ya Ngai ndũkariganĩrwo twĩna ciringi 10,000 na ndũkariganĩrwo Nyokabi na Jeff Kuria mena ciringi 1.5 na ũrĩa tu ũgũbatara no gũkĩgũra voucher yaku na ihenya tu nĩgetha ũhote gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa macini ya Mpesa na paybill number ndũkariganĩrwo nĩ 525241 paybill number ya kũgũra voucher yaku ya kũgũra tigiti waku nĩ 525241 na account nĩ Inoro na voucher imwe no ciringi 100 peke yake besha very very thank you so much. Karibu sana ndungata ya Ngai rũcinĩ. Thank you muno. Geithĩka. Nĩndageithĩka mũno. Na tũkĩrĩ na Wakarura ndũkĩmũgeithie na ũkĩgeithie mũthikĩrĩria witũ. Nĩguo. Ĩni. Wakarura mwathani Ngai tarayo goci mũno. Atũgĩre mũno mũtungatĩri. Wĩ thayũ. Ndĩ thayũ mũno ndungata ya Ngai. Ona ithuĩ kũragurĩtie ndũnyũ twĩ thayũ na twĩ na Ngai. Amen. Ana nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthikĩria wa Inoro FM Ngai twarwo kũrathima na Ngai twarwo gwĩka wega. Nĩ ndoka rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũtirĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ na rĩrĩa tũgũtwarana nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega kũrĩ we ũrathikĩrĩria njĩtagwo Reverend Monica Kathiani na nĩ ndoka nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai ibuku rĩa Mathayo 28 kamwari ka mbere na ga kerĩ karaiga atĩrĩrĩ nayo thabatũ yathira gwatua gũkĩa mũthenya wa mbere wa kiumia-rĩ Mariamu Mũmagidalini na Mariamu ũrĩa ũngĩ magĩthiĩ kũrora mbĩrĩra na atĩrĩrĩ gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ nĩ gũkorwo mũraika wa Mwathani nĩ ikũrũkĩte aimĩte igũrũ agĩũka akĩgaragaria ihiga akĩrĩeheria na akĩrĩikarĩra rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci mũno makĩria. Icio nĩcio ciugo ndenda twaria nawe we ũrathikĩrĩria we wĩ toro we ũkĩrĩte we wĩ biacara-inĩ yaku we wĩ ngari-inĩ ũgĩthiĩ we wĩ thibitarĩ we ũtaraigua wega nĩwe ndĩrenda twarie nawe kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na nĩ njũĩ nĩ kiugo gĩgũtũteithia nĩ kiugo kĩna hinya na nĩ kiugo kĩna ũhoti. Maandĩko mauga kiugo kĩa Ngai kĩigana ta Ngai koguo wona wagĩtĩkia nĩ gĩkũringa kĩama nĩ gĩkuohora na nĩ gĩgwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ihiga kweherio
iga guthengio thiini wa muturire-ini waku ni njui ni twina mahiga maingi muno maria maturigiriirie gukinya tagwo ni gukorwo tugikinya mandiko maigaga hindi imwe Jesu agitia ciana na nigetha ciuke kuri we no arutwo magiuka makigiriria ciana guka kuri Jesu kiugo giki nikio renda twarie muno kiandu aria maturigagiriria gukinya ria twagirirwo ni gukorwo turi ngwira muthenya wa muthi ni kuri na muraika ukite nigetha agaragaria ihiga riri na tukurigaragaria tu ni kurigaragaria na kurikarira Jesu ni endaga arutwo ni endaga ciana no arutwo na maturaga na Jesu arutwo ni andu mathianagia nake mahinda mothe ni moikirie ndaga ni moikirie atendaga na ni moi etia ciana no nginya angianekerirwo ciana na ndaretia ciana nigetha aciike uru aretia ciana nigetha atura acirathime no ni morio mbere ya ciana na Jesu magia gatagati magiriria ciana icioke kwi Jesu itikae kugira kiria Jesu ekwendaga kumanekereria kwa ndo moi haria Ngai endaga gugutwara he andu moi maundu maria Ngai endaga gugwikira andu aya ni atutanagia no biashara andu aya ni atwandikite miciini itu andu aya ni atwandikite mawira-ini maitu andu aya ni atwandikite ngari-ini iria tumanete matwarithagie na mariagie no ni matuikite atumwo akurigiriria Jesu atwite aturathime Ngai roho yogo cimuno makiria no muthenya wa muthi mandiko ni maratumenyithia ati riria Mariamu marokire mbirira-ini rucini tene ni matigite muthenya wa Friday ni mona haria Jesu aigwo ni mona iga riria aigwo kugo o ene ni mekaga mathabu mao na makona tutingihota kugaragaria ihiga riria no ni matua ithuĩ no tũgũthiĩ onokorwo tũtingĩhota kũgaragaria ithuĩ nĩ tũgũkinya kaburi-inĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha mũno we ũrĩtwo nĩ hinya ũkaigua ndirenda gũthiĩ wĩra nĩ ndĩraigua wĩra wakwa nĩ mũharu wĩra wakwa nĩ ũgwĩte thĩ ndirona customer ndirendia Mariamu nĩ moĩ ihiga rĩrĩa rĩ harĩa mungu-inĩ rĩtingĩgaragarĩka nĩyo na nĩ meĩraga ũguo thĩinĩ wa ibuku ya Mariko 16 nĩ mathiaga makĩranaga wega ithuĩ tũtingĩhota gũthengia ihiga rĩrĩa no ni matuire matua ithuĩ no tũgũthiĩ na nĩ tondũ wa matua marĩa matuire rĩrĩa makinyire harĩa mungu-inĩ marora ũguo makorire iga nĩ rĩgaragarie rĩgathengio rĩkeherio na mũraika wake akarĩkarĩra Ngai roho yogo ci mũno makĩria nĩ ndĩrenda woe ikinya rĩa kumagara nĩ ndĩrenda woe ikinya rĩa gũthiĩ gwĩka kĩndũ kĩrĩa ũbatarĩte nĩ gwĩka no tiga kũrwo nĩ hinya tiga kuga atĩ iga rĩu nĩ rĩnene iga rĩu ndingĩhota kũgaragaria aca rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tua matua ma gũthiĩ nĩ manere nene mũno nĩ ma wĩ mũrigĩrĩrie nĩ ma ndũngĩhota gũthengia we ndũngĩhota kũrĩeheria we mwene no wona woya thabarĩ yaku uge niĩ ngũthiĩ gwĩka biacara ĩyo nĩ nditũ mũno no niĩ nĩ ndathi kũmĩruta mũciĩ ũyũ nĩ mũritũ mũno no niĩ ndikũũtiga ngũikara gũkũ Ngai ona wĩrutania na wĩani waku kwĩna ũndũ Ngai witũ egwĩka kwĩna mbara Ngai witũ ekũrũa kwĩna maithori Ngai witũ egũgũthengeria ĩtĩkia Ngai witũ kũrĩ maũndũ marĩa mothe ũragerera marĩa mothe ũrenda gwĩka nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egũkũhotithia gwĩka maũndũ mau mandĩko maiga atĩ gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene mũno nona mũtũrĩre-inĩ waku wona woya ikinya mũthenya wa mũthĩ Ngai nĩ ekũreka kũgĩa na gĩthingithia kĩnene mũno na rĩrĩa gĩthingithia kĩroka gĩũkaga na ũhotani gĩũkaga na hinya wa Ngai gĩũkaga na ũhoti wa Ngai gĩũkaga gũtũma maũndũ marĩa matararĩ mekĩke kuguo kwĩna maũndũ megwĩkĩka ona matararĩ mekĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku mũthenya wa mũthĩ ndũgũtuĩka wa kawaida biacara ĩrĩa ũrahũra ndĩgũtuĩka ya kawaida thabarĩ yothe woete ndĩgũtuĩka ya kawaida nĩ woete njĩra nĩgetha ũthiĩ ũgethe visa ndakwĩra ũũ no nginya ũmĩone na embassy ĩrĩa ũgũthiĩ gũkũgĩa gĩthingithia nĩgetha kĩrĩa ũbatarĩte gĩkĩke no nginya gĩkĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi Ngai ndangĩgũconorithia woete ikinya rĩaku woete thabarĩ nĩgetha wanjie rũgendo na ũkarwĩhokera Ngai na ũkamwĩrĩgĩrĩra na rũkorwo nĩ rũgendo rwa kũgocithia Ngai witũ ndangĩgũconorithia egũtwarana hamwe nawe athire hamwe na atumia aya na hĩndĩ ĩrĩa marĩ njĩra makinya harĩa mungu-inĩ hagĩire gĩthingithia kĩnene mũno kuguo maũndũ marĩa Ngai arenda gũgwĩkĩra mũtũrĩre-inĩ waku no nginya andũ othe mamenye nĩ kũrĩ na Ngai ũcerete gwaku nĩ kũrĩ na Ngai ũroka gũgwĩkĩra maũndũ merũ kwĩna Ngai ũgũtũma ũrĩhe mathirĩ mau mothe ũrarĩ namo na ndĩkũmarĩha oro ũguo onake egwĩka kĩũndũ nĩgetha onawe gĩkũmakie ũkũrĩa marũni mau ũkũrĩa mathirĩ mau onawe wĩgue kũndũ Ngai eka na ũndũ ũrĩa Ngai eka onawe nĩ ũndũ ũcio ti wa kawaida Ngai arekire gĩkĩ nĩ kĩama Ngai witũ araringire
tondu githingithia riria gioka gutire mundu utamenyaga githingithia ni giukire andu othe ni moranagia ni uraiguire githingithia koguo nduri ogwikika ndugwikika withirine ni uturite matuko maingi muno utari wona wira uria Ngai egukuhe egukuhe andu othe matuike aira ni kuri Ngai uraringaringire gwaku ni kuri Ngai uracemanirie nawe ni kuri na Ngai uraiguire ihoya riaku na ni kuri na Ngai urekire tondu egwika andu othe metikie Ngai witu ni arekire tiga kumaka tondu wina miaka igana na nduri wahika na nduri worio ni mundu rukuma ri utamba witikania mwenani no ukurio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndukurio ni mundu oro uguo ndukuikirwo ni mundu oro uguo gukugia githingithia andu othe matuike aira ng'ania ni arahikirio ni ng'ania ni arahikiire ng'ania ni tondu kuika gwaku na kuikania gwaku ti kawaida ni gugukorwo kwina Ngai oguo kuriuka kwa muru wa Ngai gutari gwa kawaida kwageire githingithia niguo gukugia githingithia na riria githingithia gioka ni Ngai we mwene ukoragwo akirehe erire Ezekiel ni urathire mahinde momo matari na kirigiriro matari na muhoko wa gugatura muoyo ringi mandiko maiga gukigia githingithia kinene muno githingithia kiu nikio ndirariria muthenya wa muthi ti ndirikianjia gwetha riria ringi kuria riari rikianjia gwetha riria ringi riria kwageire na githingithia ni wona kiria giothe uretha rucini rwa muthenya wa muthi gutietuka riũa rĩtirĩ thũa Ngai atarekete ukionere Ngai atarekete ukigwatire githingithia gioka maundu ni macenjagia maundu ni magarurukaga maundu ni mekugaruruka muturire-ini waku maundu ni mekugaruruka maica-ini maku andu moe gwaku ni kwa ngui andu moe gwaku ni kwa maithori andu moe gwaku ni gwa kugirika no kuma umuthi githingithia tondu Ngai tu ni arekete gioke giguka gutuma ukene giguka gutuma ucanjamuke giguka gutuma wirage andu Ngai witu ni okire gwakwa Ngai ni acenjirie muturire wakwa uria mwanjui riu uguo tiguo ndi tondu Ngai witu ni anjereire riria endire kuruta Paulo na Sila korokoro iria mekitio mandiko maiga ni githingithia giokire mirango igera ikihinguka minyororo igituikanga githingithia giki nikio Ngai witu aroka gukuharurukiria muthenya wa muthi kihingure mirango yothe iria wanahingiririo irimi cia kwanyu kuria ciagire ndugakinya irimi cia kwanyu uria ciagire ndugeka kuma umuthi ni ukwanjia gwika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we ndukurigiririka ni migambo iria yaririo we ndukurigiririka ni ahoya iria manahoya uru muturire-ini waku riu githingithia nikirikitie kuharuruka na giukire orotene tondu Mariamu maraiga atiriri matanakinya riria matirire maitho na iguru magikora ngurungane hingure ni tondu kwina muraika ukire na arikia guthengia igariria na arikarira kugo undu uyu wikikire we utanokira undu uyu wikikire we utanoya makinya kugo we ndungirigiririka ni arogi we ndungirigiririka ni ahohi kwina muraika uthengirie mahoya mau kwina muraika ukiririe orogi uria na Ngai witu riria oka gwika undu mwega ndokaga kuwika umuthi na rucio oka gwika umuthi na umuthi ni final kugo no nginya muturire waku ucenjie kugo njitikia muturire waku ni uracenjia ni ndio ucambitio nginya ha ndio ukireirwo nginya ha ndio wagite mwihoko nginya ha ndio wagite kirigiriro nginya ha no umuthi arahuka ugie na mwihoko arahuka ugie na hinya arahuka wanjiririo ndungi mweru thiini wa muturire-ini waku na ni njui Ngai witu ni egukurathima ni tondu wa gwitikia gwaku njitikiria tuhoya amwe nawe na ni njui Ngai witu ni egwika maundu mega wona wetikia Ngai ni egucenjia muturire Ngai ni egucenjia maica Ngai ni egwika maundu meru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo reke tuhoye baba ni ndagutia ona ni ndakuneneia muno ni tondu wa muthikiria wa Inoro FM Ngai witu uyu watuthikia rucini rwa muthenya wa muthi mwekirigiriro mwehinya mweru wega waku baba urogia hamwe nawe uguo Ngai wakwa wathengire igerere haria mbirira-ini thengia mahiga mothe me muturire-ini wake thengia mahiga mothe me maica-ini make thiini wa ritwa ria Jesu Kristo umwikira maundu meru nigetha akugoce kenia ngoro yake micanjamure na nigetha nake ahote gutura gwaku rathima mawira ma moko mao rathima miciao rathima miturire yao marathimire athuri na atumia ona ciana ciao aria arwaru baba umahonie na ni thiini wa ritwa Jesu Kristo ndahoya ona ningi ndacokia ngatho amen amen thank you muno kunyitana na ithuĩ ndungata ya Ngai mutungatĩri Monica niguo Ngai akũrathime muno na ndũgũkĩgeithia ashirika othe Africa Revelation Power Ministry ni ngumageithia muno no mere ntumendete niguo na mathie na mbere na kuiga kirigiriro na gwetagirira Ngai niguo ni thank you muno Ngai akũrathime amina thank you so much Reverend Monica Thiani
Asante sana. Tuma na mutungatiri ni atuhe kiugo kiega ni agituumiriria rucini rwa umuthi kugo we macio maragikuiguithia guoya ndukareke makuiguithwe guoya ringi riua kana utheri ni ugukwa ni ugutuika wa gukwarira rucini rwega. Thank you so much thini wa Kristo thinashara yatigario ndagika cigana ngirora thaa yakwa iranjira thinacara yatigario ndagika 14 na thini wa ndagika ici 14 ona riu ni 13 toni ya kiruga ni ndagika 13 uria tungikwira ni ati ndagika ici 13 ri uria wagiriire gukorwo ugika ni kugura voucher. Undu ucio ngi wa keri ni gutuhurira thimu ugeithie murata waku no kimwendithirie muthenya wa kirathimo. Undu ucio ngi ni gugihariria nigetha unyitanire na team Hagaria kuma thinacara nginyagia thaa 4 cia rucini kuria wina mweke wa kuthikiriria tabarira njega kuigwa maundu na gukorwo kimenyithio maria makoretwo magithie na mbere bururi. Morning Wanjiru and Wakarura tuned from Kayole. Naitwa Harrison Shege. Thank you muno Harrison Shege. Nere matwadikire kwetukira WhatsApp ya Inoro. Mundu gwitwo Alex Waira Showa Kitengera. Thank you muno makiri ni ndakuona. Mundu gwitwo Baba Koi urajira tuned kuma kure muno wa Gatonyeri. Thank you muno makiria. Gona mundu gwitwo Kuria wa Kiarara. Kariara kuria wa Kariara kuria wa Kariara urajire mitambo-ini sana panel waina mwalimu Muigai wa Mwagi. Thank you so much Lucy watwana twashosho thank you muno makiri MC Chapo na Jim Gatimo. Thank you so much kuma kure mwana wa Mwe urajira we tuned ashonera matwadikitire kuhitukira kure mwana wa WhatsApp. God bless you. Inoro shesheni hakuhe nawe ni team Thereruka. Thank you so much murata ugwito Simon Maina Baba Koina Helen Magnesius ndukariganirwo kuria ruiro gwa Kairo tukiri nae murata wito gwito Esther Karaja rucini rwa kirathimo kuri we murata wito Kariuki Mushufi wa Gathambi ni tugukuonete ikereka ria mbere na ru tukiri ikereka ria keri na twihakui muno gutiriha tukiri hamwe sister Jamuma gakiuga patron Dr. Murithi wa Kangara akigeithike rucini rwega. Onae Maina wa Magoro we kuria mucii wa Mwiki Nguge wa Kihingo Mattress Murithi wa and Progressive Plumbers Jabo wa Makutano gaithika good morning kuri we gaithika rucini rwega Kamau Dr. Kamau Alanet muthenya mwega nawe Chaplain Maina Jage God bless you barikiwa sana ni kuria gwa 22989 ndeketwa mukire thimu yaku rucini rwega riu the committee dinashara yatigario ndagika 12 nigetha cihande wega dinashara cia rucini 0735989989 namba iyo igene 072200 nitwakena ni kiugo kiria twaheo rucini rwa umuthi ni Reverend Monica Thiani Ngai amurathime muno makiria. Ucio ni mundu gwitwo MC Chapo kuma Kagumo kuria Kirinyaga ona mzee Mwangi Jogo ona akena Njoroge wake huyo magagicokia ngatho barikiweni sana. Good morning Inoro. Hello. Kwega vio. Jambo Kenya. Wakarura. Good morning. Ora bona. Dauda bona keboroi. Kiriya kaunti gaja siro hauda magaibia. Ya horo badi mo Kangara. Mama kutano amana badi mo asira hadi pija keboro pole balere. Ndaka gaibia de badi kiri mutabo sinadira gwa pa mukona baikonjo ngwa mona. Asante sana. Thank you muna barikiwa. Alex Oirasho nake ni akigeithike and thank you so much mundu gwitwo Kariuki Mushufi wa kuma Kuria Gathambi Kirinyaga. Ni turona mundu gwitwo Kabuthi Kiriungiz wa Kuria Kutus ona kiarakiuga mitambo-ini barikiwa sana. We urahura na WhatsApp ya 0722200720. God bless you sana. Good morning Inoro. Hello. Yorato igwa. Okay, uhoro wa rucini MK. Nikwega muno ni Kuria wa Kariara sina Ikuru. Iria wa Karura muno ndageithika mwana witu. Na Ikuru ni turahuka thayo. Eke jethithirie family ya Moses Kuria meke arutara muthenya mwega na customer ciothe cia Kariara Snacks.
ona inyo mutinde wega. Thank you muno MK, siku njema. Good morning Inoro ya kuikaregeka. Jim Gatimo ona wewe mitambo-ini KK wa Kirigiti, barikiwa sana sana. Good morning Inoro. Hello. Kwega muno Panwell. Panwell ni ndakira gukora ati na university. Tarahore patron James Mulingi wa Kangara baina wa magoro na muthoni wa ujiekirere. Asante sana. Shonera marakigerera namba ya WhatsApp ya wafishi. Ino egi nayo mambo ya network ni gukiureta muno na rimwe network ni kirehaga thina riria uko na mbura ni kirathimo. Charles Majiwe kuria Kigumo, asante sana. Nitwagicokereria wira niguo tuturagitwira. Pastor Isaac Mwangi Mwaragu wa KAG tayari egeithika. Thengio muno Mwangi dawa wa kuria Subukia, barikiwa sana. Ndagika nini nigetha muthikiriria tukorwo tugikiumagara, no nitukwenda gwikuririkania uhoro wa kugura tigiti waku na kugura voucher yaku kwa Mpesa. Ni undu koragwo uri wa bata na gwikira kio maundu-ini mothe mundu akoragwo agika. Ngai nionaga na Ngai ni atwikaga wa kurathima. Koguo wekira kio ona kuria kwa Mpesa, Ngai ni agukuririkana na Ngai ni agukurathima na kiria akuigeire. Tokorwo akuigeire hotani wa 10,000, hotani wa 5,000, akuigeire hotani wa shilingi 100,000, milioni 1.5, milioni 3, you never know kiria Ngai akuigeire. Uria tutukwiraga ni ati ugatigirira makinya maku ni wahota gukorwo kimatiga kuria kwa Mpesa, ni wakinyukia kuu bururi ucio wega na voucher yaku nigetha mashini igegwetha ikuone. Yes, paybill number ni 525241 525241. Account Inoro, amount ikira shiringi 100 ruguru dakika 2 toko twina muhotani witu wa keri. Thank you. Good morning. Hello. Reka tukirikia horosho tondu namba ya 0722 ya direct haiendi wa Kirigiti tukiragia ri nya kugeithia. KK. Wewe na bahati ati murata witu ndageithika KK. Horo waku ndio kuma mwa na ngopo. Wena kugeithia mundu tureta mpita githini na hau ya papa na mukuru wa mugora mugabidani. Asante sana. Dogetide wega. Na muthenya mwega. Na gatho ni gututhikiriria. Ntugutiriha na akiugo ota uria patron Dr. Murithi wa Kangara tutumeire rushini rwega. Thuru wa engineer, thank you so much. Akiuga patron tukimugeithie na wakamano kuga tugeithie patron Ndagitari Murithi wa Kangara HSC OGW kiugo ni atlikitie gutuma na hagitumaga o tene kuma ibuku ria thaburi murago wa 33 murago wa 33 muhari wa 21 to 22 na kiugo kiratwira atiriri rushini rwega kuma thaburi tumaroho kirauga ni amu ngoro citu igutura o ikenaga niwe ni undu ritwa riake riamure nirio twihokete na utugi waku Jehova tuma uikarage na ithwe kuringana ona uria tutuire tukwirigireire. Amen, amen, amen. Na utugi wa Jehova uroikarania nawe muthikiriria muthenya wothe wa umuthi. Amen, amen and amen. Tukiugia atia hau tihoto gatwekira gaturumo muthenya wa umuthi. Na tugakihe kanitha wa Katoliki pole orege ni kai amumiririe bengima. Right. Atukire na team. Good morning. Good morning team Hagaria. Ndio tu nawe ndio tu kireta kala iria tukwenda na magekira bright. Atepiniki. Atepin ni roho wa mwathani. Baby pink ni ya baby girls. Korome baby girls. Banyo kafi. Good morning Nyox. Good morning. All right, good morning Wanjiro. Good morning Jeff. Good morning Wakarura. Good morning. Karibuni sana riu inyu mukiumire. Niguo. Ndio tuikare mwena uyu ungi. Yes. Ndeto iria cirekano-ini ka andu aingi riu umuthi. Naira ni ciegi Pope Francis. Niguo. Kuhuruka gwake. Ona gatheti citu ngwiciria kuma page 2 nginya page ciothe imurikite muthuri ucio. Ni aracenjirie maundu maingi muno megie kanitha wa Gathoreki. Na niwe mutongoria uratongoragia kanitha ule wina andu aingi muno thiini wa thi. 1.4 billion. 1.4 billion na arari mundu humble, mundu
mundu yani mundu mwega we ahorerete oroguo na niratuthomithirie maundu maingi muno ithuĩ ta andu ini tuikare tumiriirie tuikare twinyihitie na tuikare tugitungatagira andu na guteithia andu gwiciria mitha yake ya muico ri ni iria athambirie mufungwa umwe nyarĩrĩ ciake that was the last mitha ekire mas eni tidai wega akwenyihia gwake na niguo akiri mundu powerful hari thi ithuĩ tutienyihagia ithuĩ ri ithuĩ nĩ gĩthĩna kĩũru mũno Kristo roti gwĩratha bye God bless you bye thank you asa niona kiria kiama kia niĩ thutha wa gĩkuũ gĩa Pop rĩ nĩ gũtuĩka atĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ ithuĩ tũrendetie higo na gĩkĩro kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ũhoro nĩ ũhoro wa gĩcigo tiraria ũhoro wa ndeto icio ona nĩ ndekĩra kũrĩa Facebook na mauga rĩ mbia mbere karĩ thiri ũrĩkũ ndiũĩ Gĩkũyũ atĩ marenda rĩ atĩ nĩarenda kwendia yake ũhoro ũcio nĩ wamakia mũno atĩ 108 ũmenye andũ arĩa mendetie higo andũ a Mount Kenya ndona makinyĩte igana rĩa kĩndũ no menye maraumaga o kũrĩa Mount Kenya magathiĩ nginya Eldoret to nĩkuo main hospital ĩrakĩrĩ na ũgagĩtuĩka nĩ ũhoro wa gĩconoko kĩnene mũno nĩ tũkũrora ndeto icio ũhoro wa gũtuĩka atĩ ithuĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ ti gĩconoko nĩ kĩeha kĩnene mũno nyokabi imagine na ndera muhe atirire haria tukiaria na gutiri mundu unginyura icio aca tiga mukura tuthukire na kurambia kwiyumiria andu aria mararwa wewe ciaku wina cio ciothe kamili wewe ciaku wina cio ciere wewe nacio ndira cio ciakwa kamili kana tondu wa theka na nĩ ndirega kuona ũgũrĩte kĩndũ itamenyire twaruta mbia asa woi ndĩ mwega ndĩra thayũ tũkĩra maũndũ macio na ũhoro wa gĩkuũ gĩa Pop no good morning kĩarahũke rĩu nĩ twakinya tena mũthuri ũgwĩtwo Kuria wa Mũrĩithi tũtwarane nawe nginya thaa 4 na nĩgetha rĩu maũndũ makĩagĩrĩra cia mbeca tũgũgĩcia ũmũthĩ kwanza nĩ Tuesday of money yes ũguo reke twambe tũthomerwo mohoro nĩ mũhĩa wa Maina thutha ũcio tũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria arĩ thinacara cia rũcinĩ mathaa tũkĩririkanio nĩ Equity Easter Stadium. Mambura-inĩ maya ma Easter ndũkagĩke kũiga mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity. Wĩna Equity Cash Deposit Machines no deposit mbeca hĩndĩ o yothe mũthenya o wothe kwĩ weekend kana holiday. Deposit nginyagia ciringi mirioni 2 ũtegũthĩnĩka na mbeca nĩ iraingĩra hau thĩinĩ wa akaunti ya Equity. Equity mena makĩria ma cash deposit machines kana CDMs 100 iria ci ATM lobbies iria njagũre guothe bũrũri kuma gũkũ kwa Equity tũramwendithĩria mambura mega ma Easter maihũirwo nĩ gĩkeno na irathimo. Equity, you are listening caring partner. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Roshine. Roshine rwega arĩ thinacara nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi cia ndũgũgio nĩ ũthiĩte na mbere kũnyarira mbeũ njĩthĩ icagi-inĩ na nginyagia mataũni-inĩ mwena wa Ngong'u Kajiado ya rũgongo nĩ kũmwe gwa kũrĩa thĩna ũcio wĩhĩrĩirie ũgĩtiga andũ ethĩ arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũcio marĩ igege ona arĩa marĩ na gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na nyitite ngũrani rĩu maroria thirikari ĩrũmbũiye andũ ethĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na mĩeke ya mawĩra ya kũigana ona kũngĩkinyanĩra mũbango wa kazi mtaani ũcokererie kuma kũrĩa mwena wa Kabine mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie nĩ aratũhinyĩria ũhoro ũyũ makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Ngong'u hĩndĩ ya kũrĩanĩra na ciana iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara anyiti itemi matiganĩte na arĩa marakinyanĩirie mũbango ũyũ matarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa maragia mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa
kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni uhuthiri wa dawa cia kurebia na njohi thumu. Twajitagwo Sally James kana Sally wa Githire tukire kundu guku ni tukorirwo twina challenge nene muno ni gukorwo andu ingi guku ni ahuthiri a dawa cia kurebia mostly men tondu nginya ni maratukira hinya ithue enyewe to an extent amwe nginya magatugithukira indo iria tugukite kuhuthira ogwo tugakorwo twina uritu munene muno. Mari twajitagwo wa Midra MC ati ndiria mundu ucio woka wa muhe mwihoko mundu ucio twamwariria twamwira ati dawa cia kurebia ti njega twamwira nake ni magie micii twamwira matige njohi thuru kumahe kindu kiu amahe irio cia muthenya umwe tu ogwo ni megucenjia maundu macio maingi muno. Makuruhanitie uhuthiri uyu na wagi wa mieke ya mawira makiuria thirikari oro undu umwe na anyiti itemi angi kunyitanira na kuhuthiria aingi muturire. Kwa marita jitagwo James Bai wa Boy anake ni maragerera maundu-ini maritu magekora ni mahuthirire nginya dawa cia kurebia angi ni mara commit suicide angi makaingirira maundu matabatie ni undu methebia ugwo no hoe thirikari karo no manyitirire na kia na kumahe mawira ona gutheria mto uyu tondu wina giko macokie wira wa kazi mtaani tondu ni wandikaga na kingi magakorwo matari aido mone ociringi yao tu ya kwirugamirira. Hamaritwa makwa njitagwo Christine Wanja wa Kamau koguo ni tungihoya ona aria mena mawira kuu twina guku maracaria mawira koguo angikorwo no ukona wira waku handu twina ma chef twina andu a wira wa moko mangiheo wira no tukene. No na kuri oro uguo mbeu njithia aya athuri na ciana ni matugiritie uteithio wa irio iria mamukirite makiuria mubango uyu gukinyanagirio mahinda kwa mahinda. Ni makenera othe gutire mundu utari matarite na ciana ciothe cirauga ni happy. Rapson Gitonga Muthoni ndegwa wega muno nundu wa tuirio tutu ndaria tucambu na kamucere na kamande Paulo maingi ni ndaria na ingi nginya nguite na muhuko ni ndaigwa ngenete tondu ndahura tuthani tuna no nguite nginya sawa cingi haha ni ndakena muno ni muthenya ucio wa muthenya ndakena tondu andu acio magukite ni ndito riu zo tondaiga twa rucio tondu rucio uria gugakia mina kulanga mandizi avocado nenda kulala. Ngiribotera Inoro FM kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarie. Tũthiĩ kũrĩa Naikuru kũrĩa arĩmi icigo-inĩ mbunge cia Moro na Kuresoi ya Rugongo maroria thirikari ĩgũithagũithie ngarama ya ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ marĩonaga umithio kumana na wĩra wao mũritũ. Maheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ marikĩte mĩgũnda-inĩ makĩrĩmĩra na arĩa angĩ makĩhanda irio mĩthemba ngũrani. Merĩte ceceni hakuhĩ nawe atĩ mwaka mũthiru mationire ũmatho ũcio mũnene thengia gũkorwo nĩ kwarĩ na mbura ya kĩmera no ĩndĩ ngarama ya igũrũ ya ũrĩmi ĩkĩmagĩtĩra hinya. Riboti ya Joeli Kimani wa Njũgũna ĩrĩa hamwe na mohoro mangĩ tũkwamũkĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu na baba mũtheru Francis arakuire kumana na mũrimũ wa gũkua ciĩga kana stroke ũrĩa ũracũngĩrĩire ngoro yake kũrũgama. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gĩikaro kĩnene gĩa kanitha wa Gathoreki gĩa Vatican. Hohe Mario Bogoglio o ta ũrĩa abatithĩtio rĩtwa rĩake nĩ aciari ake ararĩ we baba mũtheru wa mbere kuma nja ya gĩtarũ kĩa rũraya aumĩte bũrũri-inĩ wa Argentina na arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88. Magana ma etĩkia a Gathoreki nĩ maragomanire hwaĩ kanitha-inĩ wa St Peter Square kũhoya na gũcakaya kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa Pope Francis. I really liked him as a pope personally. He had a genuine care for the poor and he wrote the encyclicals Laudato Si, and it was refreshing to see a man of his authority showing such care for the environment and for the poor. The voice of our brothers and sisters join us in this voice, those who are spread throughout the entire world, who are praying for Pope Francis, contemplating the mysteries of our Saviour. Gĩkuũ gĩake kĩrahanĩkire matukũ manini kuma heo rũtha rwa kuma thibitarĩ kũrĩa akomete mweri mũgima akĩrigitwo thĩna wa pneumonia na thirikari Amerika ĩgĩtongorio nĩ President Donald Trump nĩ ĩrĩkĩtie kwanĩrĩra bendera ciothe cia bũrũri ũcio ihaicio nuthu gĩtugĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa baba mũtheru. I just signed an executive order putting the flags of our country, all of them, all federal flags and state flags at half-mast in honor of Pope Francis. So he was a good man, worked hard, he loved the world, and it's an honor to do that. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda
thaa imwe rucini. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ. Nĩ Jumaine ya tarĩki 25 mweri wa kana, na tũgakorwo harĩa NGCDF Hall mwena wa Gĩthũrai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Gĩthũrai Police Post. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na andĩki a mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Nĩ tũgakorwo na atongoria, ahũri biacara, mũingĩ hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tucemanie NGCDF Hall Gĩthũrai 44. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina muhu. Ukĩrĩ mwega rucini rwega rwa ũmũthĩ tarĩki 22 mweri wa kana mwaka wa 2025, muthenya ũrĩa thĩ yothe ĩnyitĩtwo nĩ kĩmako nĩ tondũ wa gĩkuũ gĩa baba mũtheru Pope Francis ũrĩa ũrakuire mũthenya wa ira, Vatican ĩkĩanĩrĩra na nĩ kĩeha mũno thĩ yothe kũrĩ etĩkia a ndini ya Gatoleki. Oro rĩmwe na thĩ yothe handũ ya Roma, atongoria nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Oro na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwenda gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ andũ arĩa marũmagĩrĩra kanitha wa Gatoleki, kũrĩ andũ arĩa makoragwo marĩetĩkia. Tũmere ndũmĩrĩri citũ cia macakaya makinyĩre ĩndĩ. Reke twambe tũgeithanie na mwarĩ wa ithe witũ kuma kũrĩa Rũirũ. Karibu sana. Good morning. Salama sana. Ndiye na kaũru niĩ no kwĩhorera ndiakĩroka. Karibu sana. Ũmũthĩ twĩna gĩtũmi gĩa gũtũma mũkenya ũmwe akorwo na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya, tũngĩona erĩ nĩ gwega makĩria mangĩhinga atatũ mĩtũrĩre yao nĩ gũcenjia. Nĩ tondũ tũngĩne mũndũ mwambĩrĩrio wa gabiacara, tũngĩgũrĩra mũndũ kagombe, tũngĩmũteithĩrĩria arĩhe tũmathirĩ twake tũrĩa tũkoretwo tũmũnyitĩte mũno, na akaigua ngoro yake ĩkĩinama rũcinĩ, akaigua ta atekwenda gũthiĩ na mbere. Gwata tũrorete gũcokia ciana thukuru kiumia tũthiĩte, reke mũciari ũcio tũmũnyite guoko. Nĩkĩo tũkwenda warahũke na mwĩhoko. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 22 rĩrĩa president atanyĩtwo rĩu icera rĩake officially kwambia kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Ithuĩ nĩ tũkwenda ũtũrane na ithuĩ. Kĩoe thimũ ya kũingĩra kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 account name kiugo nĩ Inoro. Ciringi nĩ 100 arĩa tũrathiĩ kũmatha, arĩa tũrathiĩ mũgũnda, twambe tũrorera rĩera rĩgũtinda. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ gũtanyĩtwo gũkũ Nairobi nĩ gũgũkorwo na mbura rũcinĩ, na mathaa maya arĩa maroka nĩ njũĩ nĩ megwĩkĩra wĩra atĩ nĩ kũraura, no nĩ gũtanyĩtwo nĩ gũgũcoka kũgĩe mathaa mamwe na mamwe rĩrĩa tũgũkorwo na riũa. Ũrugarĩ wa rĩera ũkĩambata nginya degrees Celsius 27 na ikũrũke nginya 16. Arĩa mekũrĩa mwena wa Naikuru, good morning kwanyu, kũrerĩkana kwaya gũtinda riũa, onako nĩ gũkũgĩa na rũthuthuo, na ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũkwambata nginya 26 ũikũrũke nginya 15. Aikari a Nyĩrĩ mũrĩega, arahũkai mũthiĩ mũkamathe kwanyu gũkũroka mbura, no nĩ gũgũtanywo nĩ gũcoka kwareka riũa. Ũrugarĩ wa rĩera ũkĩambata nginya 26 ũcoke ũikũrũke nginya 15. Na kuo kũrĩa kũrĩ andũ arĩa makĩrĩ mwena wa Mambatha nĩ gũgũkorwo na riũa mathaa-inĩ ma rũcinĩ na rũthuthuo hwaĩ-inĩ. Ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 33 na ũikũrũke nginya 25. Ũguo nĩguo gũtariĩ, wĩthae kũringana na ũrĩa rĩera rĩtariĩ. Rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 11 o toguo nyoka bia kwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega. Reke tũrore ũrĩa kiugo gĩikaire mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkũrora thĩinĩ wa Afilipinya mũhari wa 6. Afilipinya mũhari wa 6. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũkoragwo tũgĩcũrania, tũkĩũria maũndũ maingĩ, tũgĩtanga na maũndũ maingĩ, no kiugo nĩ kĩrĩ ũndũ kĩrauga.
tigagai gwitanga ni undu ona uriku no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithagia na mukimuthathayagia hamwe na kumucokeria ngatho reke njokere ringi tigagai gwitanga ni undu ona uriku no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho Afilipinya muhari wa 6 ruo na twetangaga niki na rimwe tuonaga ta Ngai aikara ni tondu twana mwita tukamweterera taru rucini roro uguo wathoma kwi mundu woria auga Jeff mane winjitereire Ngai hinda rigana atia tondu twendaga oke na mathaa maitu ithuĩ ta andu kuringana na mathina maria twenamo no we okaga riria we ekwenda na riria kwagireire o hindi no tweciria ni twathie guthinikana na rucini rwa mothe we uraigua ta wetereire muno urohingukirwo ni maundu maku marokwagirira muture wa kurocenjia na riu ari muthenya wa mwanya tariki 22 urocemania na utana wa Kristo oya thimo o ringi uingire kwa M-Pesa pay bill number wikire 525241 account name kiugo na inoro ciringi na igana rimwe tukauga good morning kurari na maundu ma thiguku ya Easter ni kuga mbia citu riu ni nyihanyihite tondu kuma muthenya wa kana andu matiathira wira muthenya wa gatano Jumamothi Kiumia Jumatatu kurarira riu macoka wira muthenya wa umuthi maharite kuhara na ithuĩ tukamera umuthi ni muthenya mwega gukiraira ni tukwenda guguthakariria muturire ni tondu riu maundu ma mambura ma thiguku riu ni mathira twacokereria mawira-ini mbeca no ikorwo ikunderete mbeca no ikorwo inyihite na ithuĩ tugakwira riu kuria kware mbeca maisha ni guthaka na kwihotanira angikorwo nduri wathaka mbeca maisha ni ng'ano wiguaga reke tukwire horo wa mbeca maisha ni kihitahitano gikoragwo kirikuo kuria gukoragwo kuri na mbeca nyinyi oro ndumwe na mbeca nyingi kuri ciringi 10,000 50,000 na ciringi 100,000 ici nicio twitaga appetizer kana mbeca cia gukorwo igikuguciriria na ni kuri na mbeca iria tugaga ni mbeca nyingi cia ma project maria ungikorwo winamo ciringi 500,000 ciringi milioni 1 na ciringi milioni 1.5 na ni gukoragwo na ciringi milioni 3 njira ni imwe tu ya kuingira guku woyaga thimu yaku ukaingira kwa M-Pesa paybill number ni ukagura voucher wa 525241 account ni kiugo inoro no kehotanira giothi no gigukwire meciria thaka na wigiririki na remesha maisha ne hitukie ne gathurimwo ne BCLB license number 241 wenda maundu maku magire wenda mbeca ciaku icio ranyihanyihite ikorwo igicoka reke twarie ciigie rembesha maisha namba ni 525241 no gakorwo we muthikiriria umuthi we bia-ini na maundu maku ni mekwagira rikana 500,000 na ciringi milioni 1 kuria kwa rembesha maisha wetereire ki ugura voucher igira kwa M-Pesa paybill number 525241 muthikiriria nitugukunyita ugeni na tuturane hamwe nawe ikinya gwa ikinya mugambo ucio ragukinyira mitambo-ini ya 98.9 matura ma Nairobi na kundu gugwitwo Naikuru no uratunyita Naivasha ugithie kuria Eldoret ni uratunyita Uasin Gishu kwa MC Majipi na kuria kungi uratunyita wega muno uguo good morning tukirikiriria mambura ma Easter reke tugutuge rucini rwa muthe na mbia twina cio kimanjika igira kwa rembesha maisha 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 umuthe ni uguikara wega toria andu angi maraikara mena mbeca ciao M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo inoro uguikara wega M-Pesa paybill number 525241 na nehetukine BCLB license number 241 na tugakwira good morning tugicoka nyoka finia gututhomera ona korone andu atano aria marikitie kwarahuka rucini wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Uyu ni Kama arageria kuruga cabaci. Kiumia kihituku Kama arakoretwo agicererwo kuinuka na mama ti mukenu. Riu ni mama ararugira caba niguo ahote kuhoya muhera. Ona ndaramenya niki areka. Na mama guta ona ni ariganirwo gwikira.
mame hakuhe kuinuka nake kama thutha wa kwirorera mutaratara wa kuruga chapo nenda-ini ambirie kwirorera mubira nginya ariganirwo ni kuruga kurugaga riu arageria kuruga chapo na ihenya ni kwea kweli. Ohoro waku babe, ngurugeire chapo thaka. Ni horoma. Thank you. Irio to irio tu, irio nĩ gũbacĩrĩra na kũgitĩra ndũgũ. Soko, more than a meal. Horeria ruo na mituki na thogora mubashirire. Panadol Extra burugutu igiri iragukinyira na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10. Wemenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihũthĩra ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na ma kũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Vital Animal Health ni makũrehire cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku, ureto Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Rugano rwaku rwa kwarahuka umuthi warahuka atia? Muthi ndarahuka ndi mundu mukenu muno, mundu wina matanya. Niguo. Ndi handu ndithie. Okay. Na ni handu. Ni handu hega. Feri. Gifurana ni kiuga. We mundu mwega. Magaithie. Magaithie ni mundu ugwitwo MC Chapo, mundu ugwitwo ona mwaniki fundi wa Maela, ndoda mundu ugwitwo Themba Makutano Masaga na he mundu ajatagaithia wa mureithi hau. Geithikite muno. Jogo wa Isagashiro Teto West. Ndakora mundu ugwitwo Mama Aken ekuria baricio ni ndona muciri fundi wa nduthi oro undu umwe na kanyi dancer ni magiukite muno Joseph Jogu ni ndakuona ni Juthufu Gatungi Msafi God bless. Ni ndona mundu ugwitwo Morris Mugendi Muga baba itu na tokuga ona kerauga ni arahukite. Ndirago famko good morning ona mundu ugwitwo Sister Jamuma othe marauga ni marahukite na no wega tumere ate rucini rwa umuthi mundu rathie na mbere na wira wake, mundu arahuka, mundu kwenda gutinda wega, arairia kireo ni igego, areo ni mutwe, mugongo nduramureka ni gwatia icoko na itirareka arute wira, marungo namo ni maturire muno. Ithuĩ tukwenda kumwira 3 ni Panadol na tukwiraga ati riria wamenya 3 ya Panadol weru ni ugukorwo wi mundu mukenu ni tondu mathina maku ni urihotaga kuninirwo. Utire kindu kiuruta riria urageria kuruta wira no na ruo rugakorwo ni rukirireirie o gukiririria. Twaragia uhoro wa Panadol tugakwira ni kuri mithemba iri, kwina Panadol Advance no ciringi 10 tu, kwina Panadol Extra iria ni ciringi 15. Ni ukomiona ndukio ya kwina kwanyu no coke ukenerere riu dawa yaku ya kwihokeka iria ni Panadol. Riu we waigua ruo rwa mathina ona kana mutwe kana magego tathi ugure Panadol. Ni wega uthome uria yandikitwo nigetha uhuthire wega na tukuririkania ati ruo rungikira ni wega wone ndagitari. Nĩ tuthiĩte wega na nĩ tũrĩkĩtie rĩu kũingĩra thĩinĩ wa mawĩra maitũ ma o mũthenya, na no nyende gũkũririkania wega atĩ kũrĩa kwa Green Life nĩ makoragwo magĩkũrũmbũiya we mũrĩmi na makũrũmbũyagia na ndawa iria magũthondekagĩra, na nĩho ngwenda gũkinya ĩmwe kwa ĩmwe. Green Life Crop Protection Africa mathondekaga ndawa ta Governor 580 SE. Ndawa ĩno nĩ ya kũrĩmĩra mbembe tukanĩtio na kĩndũ kĩngĩ ĩna ciumia 3. Nĩ gũkoragwo na foli ya mĩmera yothe ĩtagwo Lavender Total, na nĩ makũreheire ndawa hũrani ya kĩgunyũ kĩa mbembe kana ngũnga Fall Armyworm ĩtagwo Benzoron 110 ME. Benzoron 110 ME ina hoti wa kũraga kĩgunyũ gĩkĩ hamwe na matumbĩ makĩo. Benzoron ĩhũragwo mbembe maita merĩ rĩrĩa ciĩna wiki 3, na rĩa kerĩ ciĩna ũraihu wa maru. Benzoron ĩthimagwo gĩthimi gĩa 2.5 ml nginya 5 ml kũrĩ maĩ ma lita 20, na ũkĩhũthĩra Benzoron ũgatukania na Integra arĩyo sticker ya kũnyitĩrĩra ndawa. Benzoron 110 ina ithimo kuma 25 ml nginya lita 1 na ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet iria hakuhĩ nawe ta Agricel, Thika, Mazao na Afya Mwea. Noho nĩguo korwo na ume, thrips, tugunyu na tũtambi tũrĩa tũgũmagĩra mĩmera ta mboco, kahũa, nyanya, waru, kabici, hoho ona matunda. Kambuni ya Green Life nĩ makũreheire Billionaire 500 WP.
Billionaire 500WP nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ ĩno hoti wa kũnina tũtambi tũtũ kaimana na gũtigĩrĩra mũmera waku nĩ wakũhe maciaro maingĩ we ta mũrĩmi kana marĩa wĩrĩgĩrĩire. Billionaire ĩthimagwo na 2.5 grams kũrĩ lita 20 cia maĩ hamwe na 3 ml cia Integra arĩyo stika ya kũnyitĩrĩra ndawa. Billionaire 500 ĩronekana duka-inĩ cia Agrovet irĩ hakuhĩ nawe, Mekũrĩa Agricel Thika, Mazao na Afya Mwea gwa ithimo cia kuma gramu 25 nginya kilo 1. Horo makĩria 0742512369. Na mũndũ arĩkia kũhuhĩra ndawa kũrĩa mũgũnda riũa nĩ rĩũkire, nĩ akuĩte bobo, nĩ aranoga, mũtwe naguo no gwatia. Wakiuga mũtwe mũgongo tondũ bobo ahuhĩra ya mbere ya kerĩ gakinya 10 akaigua rĩu nginya marũngo nĩ tondũ nona nĩ gũcocera igatuĩka rĩu rĩrĩa yahuhĩrwo marũngo mũgongo mũtwe agatuĩka rĩu nginya ndarĩ na thayũ. Rĩu tũrenda kũmwethera akĩhonia kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria atuĩke atĩ we nĩ ekũhota kũgĩa na thayũ, na nĩkĩo tũramwĩra ũhoro wa Panadol. Panadol ĩthondeketwo na ũtaramu wa kĩrathi kĩa igũrũ, nĩ ndawa ya kwĩhokeka ya gũtuĩka atĩ we rĩrĩa waturwo nĩ marũngo oro ũndũ ũmwe na magego nĩ ũgũtuĩka wa kũrigitĩka. Imagine hau gatuka kau ge kwanyu nĩ ũkũmĩona na ũkũmĩona na thogora mũbacĩrĩre mũno. Tũkwĩraga nĩ kũrĩ na Panadol Extra nĩ ciringi 15 na nĩ kũrĩ na Panadol ĩrĩa tugaga Advance ĩrĩa nĩ ya ciringi 10 tu. Rĩu gũkũringana nawe na mũhuko waku, na nowe thome kĩbandĩko ũrĩa gĩtarĩrĩirie ũtanamĩhũthĩra. Rĩu wathiĩ nduka ya kwĩna kwanyugura ndawa yaku ya kwĩhokeka ya kũnina ruo narua mũno thĩinĩ wa marũngo oro ũndũ ũmwe na mũtwe, no ririkane atĩ we ruo rũngĩkĩra nĩ wega wone ndagĩtarĩ. Ndacoka kuo o rĩngĩ nĩguo kũrũa na mĩrimũ ya heho kana mbaa, tũmĩtaga powdery na down mildew kũrĩ mĩmera ta nyanya, waru, ihoho, itũngũrũ na mĩmera ĩngĩ. Green Life mena ndawa ya kũgitĩra na kũhonia ĩgwĩtwo Trinity Gold 452WP. Trinity Gold ĩthondeketwo na ndawa ithatũ thĩinĩ wayo, ũguo ĩna hinya wa kũhũrana na mĩrimũ ya heho, kũgitĩra na kũhonia mĩthemba yothe, gũtigĩrĩra mĩmera yaku nĩ yakũra na riri. Trinity Gold no ĩkoragwo ĩkĩnina bacteria tĩri-inĩ iria irahutia waru ciaku. Trinity Gold ĩthimagwo na gĩthimi kĩa gramu 50 kũrĩ lita 20 cia maĩ, na nĩ ũndũ wa tũtambi waru-inĩ kana mũmera-inĩ ĩngĩ tũmĩra Billionaire 500WP na gĩthimo gĩa gramu kana mililita 2.5 wĩgwatĩre Trinity Gold kuma kwa Green Life Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe ta Agricel Thika, Mazao na Afya Mwea na ingĩ nyingĩ. Horo makĩria aria na ataramu a Green Life 0742512369 na 0742512107. Ũguo nĩguo tũngĩenda wĩikare. Mũthikĩrĩria, mũhuko rĩu ndũrĩ kĩndũ, mũhuko ũraikara wĩikaire ũguo ũtarĩ kĩndũ, na nĩguo kũrũa na kũgorwa na wagi wa mbeca nĩ tũrenda gũkũrũgamĩrĩra na njĩra njega. Ĩno wende tũkũnengererie ciringi 500,000 ciringi 100,000 ũngĩnengerwo ũngĩigua atĩa? Mambũra ma Easter rĩu nĩ mathiru, andũ nĩ gũcokereria matware ciana cukuru na marenda mbeca ikuonekana kware mbeca maisha. Ũngĩthaka no wĩhotanĩre na mbeca cia kuma 10,000, 50,000, 100,000. Mbeca iria nyingĩ nĩ 500,000 na ciringi milioni 1, ona ciringi milioni 1.5, na nĩ tũkoragwo na ciringi milioni 3. Kũgũra voucher nĩ gũthiĩ kwa M-Pesa paybill number 525241, account name nĩ kiugo Inoro, wĩhotanĩre. Gĩothi no gĩgũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩkĩre mbeca maisha nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 241. Mũtu ũraga mboki ndũrĩ kĩndũ. Rĩu wakĩrĩo nĩ mũtwe nĩkĩ atĩ tondũ mama nĩ akũnegenirie wĩra-inĩ, nĩ ũkũnegenetio, watinda matatũ-inĩ, watinda thoko, no kekekeke kukukuku nĩ ũrandũrirwo, nĩ ũrakarire. Mathĩna maya nĩ ma mũtũrĩre na no nginya tũgacemanagia namo. Rĩu ningĩ ona wahũrana na mũtũrĩre, watinda ũgĩkua kagoto, nĩ wambatirie mahiga, ona mĩthanga, nĩ watinda na thimiti mũgongo. Rĩu ona ciande moko matiraruta wĩra, na rũciũ nĩ ũrabatara kũroka watinda icembe-inĩ, wĩ ndereba ya turera kana gĩtinga, watinda ũkĩhiũranio ũkĩthiaga, wĩ wa nduthi ũkuĩte mĩrigo. Mathĩna maya mothe no nginya tũgacemanagia na marĩa tũratũra mũtũrĩre ũyũ, na nĩkĩo tũkoragwo na mũrata ũgwĩtwo Panadol. Okaga nĩgetha gũgũteithĩrĩria ũninĩrwo ruo, ũtinde wega na mũtũrĩre waku ũte gũthiĩ na mbere, ndũkae gũtiga gũthiĩ kũmatha tondũ nĩ ũraturwo nĩ marũngo. Panadol Extra tũkwĩraga ciringi 15 peke yake, na nĩ kũrĩ na Panadol Advance ciringi 10 tu. Customer, si uingie hapo kwa hiyo duka iko karibu na wewe, ni ukuona au ona supermarket gũtirĩ handũ ũtangĩmĩkora, kana nĩ kiothi kana nĩ duka iria nene mũno, nĩ ukuona Panadol nĩgetha thĩna wa marũngo, thĩna wa magego, wakorwo nĩ ũraturwo nĩ cia
de wakorwo ni uraturwo ni mugongo na mutwe riu we turakwira ati ni naruo ruothe na Panadol naruo rungikira ni wega wone ndagitari. Green Life Crop Protection athondeki ya dawa ta Governor 580C no ni ya kunina kana ni ya kurimira mbembe itukanitio na kindu kingi mbembe cina ciumia ithatu. Folia ya mimera yothe itagwo Lavender Total marina dawa igwitwo Benzoron 110 ME ni ya kurwa na ngoga ino hoti wa kuraga kigunyu giki hamwe na matumbi makio ihuragwo mbembe maita merere cina wiki ithatu na ria keri cina uraihu wa maru ithimagwo githimi kia mililita 2.5 nginya mililita 5 kuri mai marita 20 no kihura Benzoron tukani na Integra Ariostic ya kunyitirira dawa. Benzoron ina ithimo kuma mililita 25 nginya litemwe neronekana duka-ini ciothe cia Agrovet hakuhi nawe ta duka ya Agricel Thika na Mazao na Afya Mwea. Oho niguo kurona Omethrips tugunyana tutabi turia tugumagera mimera ta mboco kahua nyanya waru kabici hoho na matunda. Kambuni ya Green Life ni makurahire bilioni ya 500 WP ino hoti wa kunina tutabi tukaimana na gutigira mumera waku ni wa kuhe maciaro maria we ta murimi wiririirie. Bilioni ya ithimagwo githimi gia 2.5 grams kuri lita 20 cia mai hamwe na 3 ml cia Integra Ariostic ya kunyitirira dawa. Ironekana duka-ini cia Agrovet ciothe hakuhi nawe Agricel Thika mekuo Mazao na Afya gwa ithimo ciothe kuma 25 grams nginya kilo 1. Ohoro makiria 0742 512369. Muthikiriria reke turime urimi wina umithio arima gukumia na Green Life magikorobuya na njira iria njega. Thinashara ehitukitie ndagika 28. Good morning na mabura-ini marekiriirie guthira mbeca ikonekana ta inyihite reke tukunegereria ciringi 10,050 na ciringi 100,000 500 ciikuo na ciringi milioni 1 wigurire voucher kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo Inoro amount ni ciringi 100 na nihitukie ni BCLB license number 241 wigurire voucher uinukie mbeca kimajika. Mama Brenda, tufunge biashara haraka. Kwa nini? Juu nataka kudeposit pesa ya biashara kwa bank on our way home. Hii ni bank gani imefunguliwa saa 3 usiku? Kwanza ni weekend. Kuja ni kuonyesha siri ya kudeposit cash kwa bank saa yoyote. Ai baba Brenda, na kwani siku hizi umeadvance aje? Unaona aje? Unaona aje? Sasa kudeposit pesa into your account ni rahisi na chap. With the new Equity Cash Deposit Machine, you can deposit up to 2 million Kenya shillings daily. And guess what? The money reflects instantly into the account. Equity Cash Deposit Machines are available 24/7 and are conveniently located across the country at ATM lobbies. So, whether ni usiku ama mchana, deposit pesa na Equity Cash Deposit Machine. Pesa imeingia! Kumbe siri ya kudeposit pesa ni the new Equity Cash Deposit Machine. Hapa Equity imetuokolea. Equity, your listening, caring partner. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they are there. You go to the west, they are there. You go to the south, they are there. You go to the north, they are there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The Nord Mall in Ruiru. Ah. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro mathaa kana riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki kuma rĩrĩa tũkinyĩra rĩu ndagĩka 30 nĩ irĩkĩtie gũthirĩrĩkĩra na igĩthirikagĩrĩra mũthikĩrĩria no gũkũririkania atĩ kũrĩa gwa Citizen Duka nĩ makũrũmbũyagia nĩ ũkoragwo ũgĩka shopping na ĩgagũkĩra o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ na nĩkĩo tũngĩenda gũkũrũmbũya na njĩra njega wendaga ũgaikara wĩbangĩte mahinda marĩ mothe nĩgetha maũndũ maku magakorwo makĩagĩra kũrĩa gwa Citizen Duka ikara wĩbangĩte mũthikĩrĩria nĩgetha maũndũ marĩa mothe ũrenda magakorwo makĩagĩra kana shopping ũrenda gwĩka nĩ *487*5# ũgakorwo wĩna package mago guteithiriria ningi ngicoka na thutha muthikiriria ni ati mundu wothe urehoka maundu make ni mekwagira na rikitie kwarahuka na kaumira gwake riu athiete kuria koragwo agethera mbeca ciake kana iria twaraga kana nduka hinguraga kana kwandikagwo kana ni kwandikitwo ni arikitie kwarahuka nigetha agethe mbeca na ithuĩ tugathi na mbere na gukuongerera mbeca icio ciaku thiini wa Mbeca Maisha namba ni 525241 account name ni kiugo Inoro amount ni
ciringi 100 ugakorwo ri mbeca-ini. Wi mwena wa guku Nairobi, wi Gikuyu, wi Nyeri, wi Murang'a ni kurite andu aingi muno, wi Kirinyaga ni turai na mundu waku, reke tukunagire ciringi 500. Igira kwa M-Pesa paybill number 525241, account name ni Kiugo Inoro, amount ni ciringi 100, winuke na mbeca. Nehetukine BCLB license number 241. Ikihada thaimwe rucine muhea wa maina ni agukorwo agiuka na maandiki itwa mohoro nigetha matumenyithie ura gukorwo guikarite muthenya wa muthi thaa imwe kihada uguo ni gukorwo tugithomerwo maria mahaririirio ni metha itu ya mohoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Gĩikaro gĩa Vatican kuga Papa Mutheru Francis arakuire kumana na mũrimũ wa gũkua ciĩga kana stroke. Athikabu a kanitha wa Gathoreki maragomana ũmũthĩ gũtabarĩra mathiko ma Popa ũrĩa ũkũhurũkio kiumia gĩkĩ, nake Mũgathe Ruto nĩ arĩkĩtie kumagara erekeire bũrũri-inĩ wa China icera-inĩ rĩa gĩthirikari rĩa thikũ 5. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro gene motare, Inoro FM, Inoro. Guku ni kwa Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe, muhea wa maina ni twakunyita ũgeni. Asante sana, ni ndakena ni kumwona rucini Jeff Murina Nyoks wa Kata. Asante, karibu sana. Tuingire thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo iria ciĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa magathĩti mothe nĩ cia gĩkuũ gĩa Pope. Yandĩkĩtwo Papa apumzika. Hena mbica yake haha ng'emu mũno na aciarirwo kũrĩ mwaka wa 1936 na arakuire mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025. Rĩu kũratuĩka Papa Francis ũrĩa ũrakorirwo akĩhurũka mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo atongoretie mitha theru mũthenya wa kiumia mũciĩ-inĩ wa Vatican. Rĩu Papa nĩ atanyĩtwo gũtuĩka atĩ we nĩ ekũhurũkio kiumia gĩkĩ, na kũratuĩka atĩ rĩu aragĩkoretwo ena homa njũru ĩrĩa ĩtagwo pneumonia, no rĩu nĩ kũratuĩka kũringana na riboti nĩ arakuire kumana na thĩna wa gũkua ciĩga, na nĩ tũgũcigua nginya mohoro-inĩ maitũ. Ke tũingĩre kũrĩa kwa dondoo za hapa na pale. Ni ũmũthĩ twakora lofa awapokea wenzake waliomumiminia pongezi kwa kununua suti mpya. Mũndũrũme ũmwe akoragwo atekũruta mbeca ciake nĩ andũ arĩa merĩkanaga nĩ mũkono birika. Akoretwo agĩteithia andũ ao na kũmagũrĩra indo, no nĩ aronekanire agũrĩte thuti njega mũno, andũ nginya maramũhũrĩra makofi. Thutha wa gũikara ecũrani aramerire mau nĩ matharau, angĩkorwo mamũhũrĩre makofi nĩ tondũ wa kũgũra kĩndũ kĩnini toguo. Atĩ oyaga nguo iria cia mĩtumba agĩkĩraga cio, agĩkĩraga nguo ingĩ iraka. Polo aliyealikwa na mpenzi wake pwani ajua hajui. Mũndũrũme ũmwe nĩ aretirwo kũrĩa Mombatha nĩ mũirĩtu baracemanĩtie nake gũkũ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, no thengia ya gũkorwo atũmĩire mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio mbeca, aracũngĩrĩirwo o kwĩrorera maĩ nĩ tondũ mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio matirĩ handũ maronanire oro na ha. Aracũngĩrĩirwo kũhaica mbathi oke nayo mbathi ĩrĩa yũkaga kahora. Tuthie ngathĩti-inĩ ya Business Daily na nĩ kũratarĩrio kĩrĩa kĩngĩtũma bengi ya Equity Bank oro ũndũ ũmwe na KCB no nginya ciendie gĩcunjĩ kĩa 30% cia bengi icio kũrĩa bũrũri-inĩ wa DR Congo. Kũringana na watho wa kũrĩa DR Congo, mũndũ wothe ũraiga bengi kũrĩa no nginya aneane gĩcunjĩ kĩa 45% kuri ene kana kuri aikaria kũrĩa gũgwĩtwo DR Congo. Kenya kana bũrũri wa Kenya wĩna bengi cigũkinya o 2, Equity ĩkuo, KCB ĩkuo, na nĩ marerwo no nginya mendie
kana no nginya mendie shares gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. Nĩ watho ũkoragwo wĩ kũu na kũrerĩkana bengi ici ihetwo mĩeri 20 ciambĩrĩrie gũkorwo ikĩrũmĩrĩra watho ũcio mwerũ. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ya Business Daily na ndahiũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa CBK rũrenda-inĩ rwao mũthikĩrĩria tũmenye ciĩgiĩ mbeca ũrĩa iracenjania. CBK mbeca tũkĩhinga mũthenya wa kana tondũ Friday gũtiakĩrokire wĩra twahingire na ciringi 129 na thendi 7. Sterling pound tũkĩhinga na ciringi 171 nĩ itanyĩtwo kwambatĩra ũmũthĩ na euro ĩrĩ ciringi 147. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthikĩrĩria mahinda-inĩ maya. Ũgĩcoka wĩra waingĩra mũhuko ũraigua ndũikaire wega na nĩ ngakwĩra ndũkamake twĩna nyoka birucinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũgũthakararia mũtũrĩre na njĩra njega no gũkũnengereria ũthiĩ kwa M-Pesa paybill number wĩkĩre 525241 na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na mbeca ici twĩnacio ciringi 500,000 cash money ona ciringi milioni 1. Wĩgũrĩre voucher ũikare mwĩ mũndũ mwega na njĩra njega ũcokie mahĩa tugaga gũcokia mahĩa na harĩa ũngĩona nĩ ũkũmacokeria nĩ kũmacokia mara moja. M-Pesa paybill number 525241 nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 241 na nĩ tũiga thĩ ngathĩti ya kana tũiga thĩ ngathĩti icio twathiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard yandĩkĩtwo na ruga ciothe nginya Gĩthweri ĩrauga atĩa mũhĩa. Ngathĩti ya The Standard o torĩa ngathĩti ya The Daily Nation nayo yandĩkĩte ina mbica ya baba mũtheru Pope Francis ĩkandĩka goodbye Pope Buriani adios na nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhurũka kwa mũtongoria wa kanitha wa Gathoreki thĩ yothe baba mũtheru Francis ũrĩa ũrakuire mũthenya wa ira. Arahurũkire o mũthenya ũrĩa akristiano mararirikanaga ũhoro wĩgiĩ kũriũka kwa mũhonokia Yesu Kristo na baba mũtheru nĩ arakoretwo atongoria mitha kanitha-inĩ wa St Peter's Square kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Vatican. Ararĩ mũtongoria wa kanitha ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 12 na ararĩ we baba mũtheru wa mbere gũtongoria kanitha wa Gathoreki oimĩte kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Latin America. Baba mũtheru arĩa aingĩ moimĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya na ararĩ wa 266 kũrerwo nĩ mũndũ ũrarĩ na ngoro ya wĩnyihia kwenda andũ othe makorwo maiganainio na ningĩ ona kwenda gũkorwo kũrĩ na waragania na nĩ mamwe ma mogarũrũku manene mũno marĩa ararehete ũtongoria-inĩ wa kanitha wa Gathoreki. Ndũmĩrĩri cia kũmũcakaya no irathiĩ na mbere gũtũmwo na kũrĩa kanitha-inĩ kana kũrĩa gĩikaro-inĩ gĩa Vatican kũrĩa aratongoragia kanitha-inĩ ũcio wa St Peter's Square kũrarĩ na mitha ya kũmũhoera na gũcakaya gĩkuũ gĩake. Arĩririkanagwo ta baba mũtheru wa andũ, the people's pope, na ũhoro wĩgiĩ ũtũũro wake agĩciarwo 1936 kũrĩ tarĩki 17 Dithemba ya mwaka ũcio. Arahurũka mũthenya wa ira tarĩki 21 wa kana mwaka-inĩ ũyũ tũkĩrĩ wa 2025. Aciari yake nĩ akuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Italy no magĩgĩthamĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Argentina. Aciarwo etirwo Jorge Mario Bergoglio na agĩgĩcoka thutha wa gũkĩingĩra wĩra-inĩ wa ũthĩnjĩri agĩgĩcenjia rĩtwa na aragĩtagwo Francis agĩtuĩka Pope agĩkĩheo rĩtwa rĩu Pope Francis. Nĩwe ũrarĩ wa mbere kuma gĩtarũ-inĩ gĩa South America na ngathĩti ĩratwĩra arĩa aingĩ maratũmire ndũmĩrĩri cia kũmũcakaya maroiga ararĩ mũndũ ũrarĩ na wĩnyihia wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndũmĩrĩri ciake cia kwenda kũgĩa na thayũ kumagia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ukraine nginyagia bũrũri-inĩ wa kũrĩa Sudan hamwe na bũrũri wa DRC nĩ imwe cia iria iraririkanwo na njĩra nene. Rũgano rwake rumĩte karatathi-inĩ ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana, ga gatandatũ, karatathi ka mũgwanja na karatathi ga kanana ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ena mbica gũkũgucĩrĩria maitho, mbica thaka mũno ya mũtigaire Daniel Moi, president wa kerĩ wa Kenya, arabu harĩ na baba mũtheru Francis hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa 11 mwaka wa 2015.
o hau gatagati gake hari na muthuri Mutigaire Mwai wa Kibaki na hari na president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta mahuritwo mbica thingira-ini wa iregi kwari tariki 15 tariki 25 wa 11 mwaka ucio wa 2015 hari na mbica cia baba mutheru haha na orona uria aetikia na mwari a kanitha wa Gathoreki marathire kure kanitha-ini wa St Peter Square makĩigua horo wa gĩkuũ gĩake. Ndũmĩrĩri cia macakaya kuma kũrĩ mũgathe William Ruto, Prime Minister wa Ngeretha Sir Keir Starmer, kũrĩa Israeli harĩ na kuma kũrĩa Palestine, kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa India Prime Minister Narendra Modi nginyagia bũrũri-inĩ wa DRC kũhetũkĩra kũrĩ President Felix Tshisekedi. Ici nĩ itambũrũkĩtio nginyagia karatathi-inĩ ga gatatũ. Ngathĩti ĩno nĩ yatũmenyithia cia mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki gũkũ bũrũri-inĩ wa Diocese ya Nairobi wĩtagwo Philip Anyolo, onake nĩ ararutire ndũmĩrĩri ciake cia macakaya na mũthikabu Anthony Muheria wa kũrĩa mwena wa Nyeri magĩkĩririkana baba mutheru Francis na njĩra ngũrani. Nĩ ndahinga ka mbere ga kerĩ hamwe na karatathi-inĩ ga gatatũ, no cia baba mutheru itinathirĩra hau. Twathiĩ karatathi-inĩ ga kana nyokabi nĩ ũgũkora mamwe ma mogarũrũku marĩa baba mutheru Francis arekire ũtongoria-inĩ wake kũrĩ kanitha wa Gathoreki. Agĩkinyĩra gũkua gwake na mĩaka 48 kũratuĩka thĩinĩ wa history nĩ ĩrandĩkithirio nĩ tondũ wa maũndũ make marĩa aronanirie wĩrutĩri wendo gwata kũrĩa kanitha-inĩ wa Gathoreki na gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ maũndũ aracenjetie ma mĩaka na mĩaka marĩa matũrĩte mĩekĩrĩirwo. Rĩu kũratuĩka atĩ ona nĩ arabatithĩtio aretagwo the people's pope kana pope wa mũingĩ, na kũragĩtuĩka atĩ nĩ arendekete mũno nĩ tondũ rĩrĩa gwatuĩkire nĩ aingĩra ofici ona nĩ augire atĩ we nĩ kũrĩ maũndũ egũkorwo agĩcenjia. Ũhoro wĩgiĩ maine ũnyiti wa tũmwana na andũ kĩa hinya gwata thĩinĩ wa society nĩ arakorirwo akĩwaria mũno. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ũhoro wa ũnyiti wa tũmwana thĩinĩ wa kanitha tũrĩa tũtungataga ũtangĩarĩrĩrio no ũtangĩendire kũgweteka, no nĩ augire nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mabataire kũhũranwo namo thĩinĩ wa kanitha. Ũhoro wa kwaria na atumia arĩa manyitĩtwo kĩa hinya, andũ arĩa makoretwo marutũrũrĩtwo kwao nĩ tondũ wa mbara, andũ arĩa makoretwo matuĩkĩte atĩ nĩ mekorete thĩna-inĩ nĩ tondũ wa ũgarũrũku wa rĩera. Ũndũ ũmwe arakũmithagia mũno akiuga atĩ ithuĩ kĩũmbe mũingĩ nĩ ithuĩ tũrarehe mathĩna maya. We nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ arendaga mũno kũrehe ũgarũrũku, na ũgatuĩka atĩ ona he hĩndĩ akorirwo akĩmumunya magũrũ ma muoyo ũmwe, na agatuĩka atĩ nĩ ararĩ na wendo na kwĩnyihia kũingĩ mũno, na maũndũ maingĩ nĩ megũtũra maririkanĩtwo nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo acenjetie. Maya makĩrĩ karatathi-inĩ gaka agakana, ona nĩ ndakora atĩ he hĩndĩ augire atĩ kuma rĩrĩa niĩ ndakorirwo ngĩcagũrwo ta pope, niĩ nĩ ngoretwo na feeling kĩa thayũ wĩingĩ mũno thĩinĩ wakwa, na thayũ ũcio ndũrĩ wandiga. Ona cia karatathi ga gatandatũ, cia karatathi ka mũgwanja nocio ithiĩte na mbere na gũtarĩrio na gwata ũhoro wa mũtũrĩre wake nĩ ũtarĩrio na njĩra ĩgwete karatathi-inĩ ga gatandatũ. Kũrĩ na kĩũria kĩrorio nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere thutha wa gũkua gwa Pope. Nĩ kũrerĩkana ũhoro wĩgiĩ mathiko make, gũkerĩkana ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ gwetha Pope ũcio ũngĩ, na nĩ kũrĩ na andũ ndakora macabĩtwo ngathĩti-inĩ ĩno arĩa megũkorwo magĩgĩcagũrwo gũkorwo makĩoya ũtongoria wa Pope, na nĩ tondũ wa ũrĩa araikarĩte maica mahũthũ thutha wa andũ acio gũkorwo magĩcemania mũthenya wa ũmũthĩ, aya gũkorwo agĩthikwo thikũ-inĩ ya kana kana thikũ ya gatandatũ, ona kana thikũ ya kenda ahota gũkorwo agĩthikwo, na kũringana na ũrĩa ndona gũkĩandĩkwo aya gũkorwo agĩthikwo nja wa Vatican. Icio ciĩ karatathi-inĩ kau ka mũgwanja. Karatathi ga kanana aretwo the people's Pope nĩ arahurũkire agĩtiga kanitha wa Catholic ũcenjetie na njĩra nene mũno. Arakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88 thutha wa gũkorwo ekĩte mitha yake ya mũico ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkinyia mĩaka 12
kuma riria akorirwo akiamurwo ta Pope. Kurikana mundu ungi wetagwo Pope Benedict nirigite gukorwo atigite wira kana agikorwo akieherera wira. Ona Pope Francis atorio muno ni murimo kurerikanaga ni egutiga wira no ni akorirwo agiteaniria maundu macio. Karatathi ga kanana na ni ukurikana oka guku Kenya ni athire kundu gugwitwo St Joseph's the waka kuria kwa Wangari Kagemi na tukiona Wangari akiina muno kuria TV-ini. Ndakora sister umwe uraria ohoro wigie Fafa Mutheru na njira nene muno uria makorwo magicemania nake. Page 10 na page 11 iri icera ria munene munene riu ekundu gugwitwo Beijing na athiite ni tondu wa gukorwo agigithii na mbere na kugacithia uhuru wa biashara gatagati ga Kenya na bururi wa China. Ati arathie oriri bururi wa America na China mekite atia. America na China nĩ ikoretwo ihugukanĩire maũndũ-inĩ megiĩ biacara thutha America kũgathĩka magoti ma igũrũ yakinyĩirie indo cia China igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 45% nayo China ĩgĩkorwo ĩkĩrĩhĩria. Hamwe na marĩa Ruto athiĩte kũmatha kũrĩa bũrũri-inĩ wa China nĩ gwetha mbeca ciũrĩa thirikari yake ĩgwaka reri. Uhuru wa Kenyatta nĩ amĩkinyirie Naivasha, arenda kũmĩoerera Naivasha ĩgere Gĩthumo ĩthiĩ nginyagia kũrĩa Maraba mũhaka-inĩ witũ na bũrũri wa Uganda. Ningĩ nĩ kũracirĩrwo maũndũ megiĩ ũrĩa mabũrũri ma merĩ mekũmatia thirito yamo orona gwetha thoko ya magetha ma kuma gũkũ Kenya kumagia cai, kahũa oro hamwe na matunda ma makorobia kũrĩa China kũrakĩrĩkana kũrĩ na thoko nene mũno harĩ na mũthuri wĩtagwo Professor Justin Wailin. Ũyũ nĩ mũhĩgĩrĩru wa maũndũ-inĩ megiĩ biacara kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Aroiga ikinya rĩrĩ rĩa Ruto rĩrahanĩka oro rĩrĩ Kenya ĩrageria gwetha makinya mangĩ morĩa ĩkũhũgũkĩra mwena wa irathĩro kana East tondũ America nĩ ĩrĩga gũkorwo ĩgĩtuma mbeca. Karatathi ga 11 nĩ cia Ruto magaithanĩtie na ũrĩa gũkorwo akĩmũnyita ũgeni president wa kũrĩa China wĩtagwo Xi Jinping. Egũkorwo kũu thikũ ithano. Mohoro-inĩ maitũ nĩ mũkũigua ũrĩa andũ maroiga kĩrĩa maratanya kuma harĩ icera rĩu. No karatathi ga 12 nyoka birĩ wathi hau nĩ ũgũkora cia kũhurũka gwa Baba Mutheru ahũrĩtwo mbica haha kana agacorwo katuni mũthaka mũno na nĩ araria aroiga arauga gotingĩgĩa na thayo tũtangĩgĩa na wĩyathi wa adini meciria oro ũndũ ũmwe na kwĩyaria kana gwĩtarĩria. Thandĩkĩtwo there can be no peace without freedom of religion, thought and expression. Ahurũkia ũhoro. Yes. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Nation karatarĩria ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Pope Francis kurerikana ati nĩ gũcenjia kumo kũrĩa gĩthurano-inĩ mwaka wa 2013 athurirwo tarĩki 13 mweri wa gatatũ mwaka wa 2013 na nĩ mũndũ ũrakoretwo ekĩte maũndũ ngũrani na andũ arĩa angĩ ona thengia gũkorwo arĩ na hinya mũingĩ, ona thengia gũkorwo atĩ harĩa arĩ aratongoragia kanitha wĩna andũ aingĩ mũno araikaraga o mũtũrĩre ũtarĩ na moritũ maingĩ. Karatathi ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana, ga gatano, ga gatandatũ, ka mũgwanja, ga kanana, ga 10 na ga 12 nĩ karatarĩria ndeto ciĩgiĩ Baba Mutheru ũrĩa araikarĩte mũtũrĩre mũhũthũ atekũritũhia oro na hanini. Mbica cia kuma page 2 nginya page 5 nĩ icio ciake. Na nĩngwendaga gũthomera rĩrĩ marĩtwa ma andũ arĩa amwe megũkorwo makĩoya ũtongoria kana megũkorwo magĩthurwo gũtuĩka Baba Mutheru. Harĩ mũthuri ũretwo Cardinal Matteo Maria Zuppi kuma Italy. Harĩ na Cardinal Peter Kodwo Apia Tukons wa kuma kũndũ gũgwĩtwo Ghana. Cardinal Louis Antonio Gokim, Cardinal Pietro Parolin wa kuma Italy, na harĩ mũndũ wĩtagwo Cardinal Juan Jose Omela, Jean Marc Avelin, Cardinal Peter Edu, Cardinal Maria Grek na Cardinal Joseph Tobin. Acio nĩo matanyĩtwo gũkorwo magĩcagũra mũndũ ũmwe ũrĩa ũgũkorwo agĩũkĩrĩria kana agĩikarĩra gĩtĩ gĩa Baba Mutheru thĩinĩ wa thĩ. Ciĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ na karatathi ka mũgwanja. Rekei tuthiĩte ũguo. Nĩ ndamenya wathiĩ page cigana tuthiĩ gatuni-inĩ mathaa nĩ gũtwĩra ũrĩa ithaa rĩikaire no mbica karatathi ga kana na ga gatano nyoka biũ ngĩrora rĩ hena mũthenya ũrĩa ngathĩti ĩroiga mũthenya ũrĩa Pope Francis okire Kenya na agĩtindania na andũ arĩa athĩni piũ
ararĩ na ngoro ya kwĩnyihia nĩwe baba mũtheru wa kerĩ gũcera bũrũri-inĩ wa Kenya na ararĩ wa 266 okĩte 2015 no hau kabere Pope John Paul wa kerĩ ũrĩa wathire kanitha ũcio wa Gathoreki mĩaka 26 nĩ okĩte 1980 agĩũka 1985 na 1995 na harĩ University ya Nairobi nĩ harĩ na jukwaa kana dais ĩrĩa ahũthĩrire hĩndĩ ya iceragwo rĩake gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra ararĩ mũndũ ũrakĩrĩ na wĩnyihia wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ndararirikanwo oro ũguo na history yake ĩkĩandĩkagwo Kenya nĩ gũkorwo ĩrĩ na chapter tondũ nĩguo bũrũri wake wa mbere acerire gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Karatathi ga 14 tũtingĩaga kũhutia thima nĩ tũgũcirora cihanda thaa ĩmwe nĩ tũkwenda gũcitenderia nĩ tondũ kũratuĩka atĩ aingĩ arĩa maraheanĩte higo ciao thĩinĩ wa ngukumio ĩrĩa ĩrahithũririo kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Medihill maratuĩka maraumĩte gĩciko gĩa Kĩrĩma. Nĩ kweketwo ithabu gũgĩtuĩka atĩ gĩcunjĩ kĩa 75% harĩ igana kĩa aheani a higo maraumĩte kũrĩa Kĩrĩma-inĩ makarũmĩrwo nĩ kũrĩa mwena wa Northern na arafu mwena wa kũrĩa Rift Valley rĩu nĩ kũhithũrĩtio. Tũgĩũka rĩ mũtireke tũke tũrore ũhoro wa andũ a Kĩrĩma-inĩ arĩa makoretwo makĩheana higo o rĩrĩ kũratuĩka aira arĩa mararuta wĩira wa kũhutania na ũhoro wa ngukumio ĩno ya higo mambĩtie kũheo mĩkana ya kũũragwo na andũ a Kĩrĩma ti kũheana kwendia nyamũ kwendia. Haya nĩ thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 8 reke tũgĩcokererio thiĩ na mbere na kwĩgũrĩra voucher kũrĩa kwa Rembesha 525241 thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka 8. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 100 ikũmi na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na niko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Kĩrĩnyaga na ndĩrenda kũmũrĩka ũhoro wa kahũa. Twĩ gũkũ thĩinĩ wa thothaitĩ ya Mũtira na gũkũ thĩinĩ wa thothaitĩ ya Mũtira mwaka mũthiru kwarĩ mbara, mwaka mũthiru kwarĩ nyitanyitano na gĩtũmi nĩ tondũ kahũa nĩ karĩhĩtwo na njĩra njũru mũno, ona factory ĩrĩa yarĩhĩte ũru mũno thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, factory ĩtagwo Kĩangũndũ yumĩte gũkũ Mũtira. Gwagĩkinya hau nĩ makorirwo makĩeheria management ĩrĩa yarĩho na gũgĩũka ũrũgamĩrĩri mwerũ na rĩu rĩti nĩ irĩkĩtie kuma na ndĩrenda kuga ũrũgamĩrĩri nĩ kĩndũ kĩa bata. Njĩtagwo Maina wa Mũrage na nĩ chairman wa Mũtira Farmers Cooperative Society. No mũthĩ nĩ twaruta rĩti. Tũkoragwo na ithĩi 7 na factory ĩrĩa yatongoria nĩ ya Kagumo ĩna ciringi 148 na mang'otore 8. Kĩthĩi kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ nĩ kĩa Mũtuĩra na 141 na gatururu. Tũkathiĩ Mũgaya nĩyo yuma namba 3 yaruta na 138 na kĩng'otore kĩmwe na gatururu. Gĩkathiĩ Mũtitũ na 127 na 15 cents. Tũkathiĩ Karie na 123.70. Ngorano ĩgoka 119 ĩkarigia na Kĩangũndũ na 115. Rĩu ũhoro nĩguo cio atĩ factory ĩrĩa ĩtongoretie gũkũ Mũtira nĩ factory ya Kagumo na ĩrarĩhire na ciringi 148 na mang'otore 8. Njokere 148.80. Ici nĩ ta ciringi 149 harĩ oro kiro. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtarĩria na njuge nĩguo tũmĩte hihi meke wega nĩ ũrĩa marakoretwo makĩgaya mbeca, tondũ o factory maraheaga mũrĩmi 95%
mbeca iria ciendetio nĩ gĩcunjĩ kĩa 95% igakinyĩra mũrĩmi. Nĩ wega wambe ũmenye kwanyu ĩ hihi-rĩ mũrarengagwo percentage ĩrĩkũ na nĩkĩ. Nĩ njũĩ kũndũ kũrĩa gũgũkorwo na mathĩna maingĩ ma gũkorwo makĩrengwo gĩcunjĩ kĩa 20 na marĩhwo gĩcunjĩ kĩa 80, no gũkũ Mũtira nĩ waigua mararĩhĩte na 95%. Noguo twaiguire rĩrĩa twarĩ kũrĩa mwena wa Gacatha. Tareke twarie na chairman. Chairman, mwaka mũthiru-rĩ gũkũ kwarĩ mbara. Mwaka mũthiru nĩ kwagĩire na thĩna mũnene. Ta Kĩangũndũ yenyewe yarutĩte na ciringi 52 na arĩmi akuo nĩ makuire ngoro mũno, aingĩ makĩmunya kahũa nĩ makiuga matigũkenda rĩngĩ. No tũkĩmahe mwĩhoko rĩrĩa tuokire twĩ mbũndi njerũ gũcenjia muonere wa kahũa, na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ tũra celebrate atĩ nĩ twahota gũcenjia rate ya ciringi 52 kinya 115, an improvement ya gĩcunjĩ kĩa 120 kuma rate ya last year. Nĩ wega njuge ona niĩ ta mũcwe kũrĩ hĩndĩ ndĩratwaraga kahũa gakwa gũkũ na ndĩ ũmwe wa arĩa makũrĩte na magakũra ĩka 3. Igua haha tukimanĩnji kĩrĩa kĩothe twĩ nakĩo tũtegũkoba indo cia mũrĩmi twacimenyerera, nĩkĩo mũrona kuona maumĩrĩra merũ. Ona tiga nĩ gũkũrana tũmathirĩ twatigĩtio nĩ andũ arĩa mbũndi ĩrĩa yathire, tũngĩrarĩ tũtarĩ thirĩ nĩ tũngĩahota kũhana rĩti njega makĩria ĩyo. Na rĩu tondũ tũtirĩ thirĩ twĩna ũma, arĩmi mathiĩ na mbere na kũrĩma kahũa wega, rĩti ya mwaka ũyũ tũrathiĩ ĩgũkorwo ĩ njega makĩria na nĩ magakena tondũ nĩ ĩkahĩtũka ĩno tũraruta thaa ici. Chairman, factory ĩno ya Kagumo-rĩ nĩ ĩrĩhĩte wega mũno ciringi 148 na mang'otore 8. Nĩkĩ kĩratũmire ĩrĩhe wega ũguo? Thĩinĩ wa economy kũ kĩndũ gĩtagwo economies of scale, kuga rĩrĩa mũrĩ aingĩ cost cianyu nĩ ithiaga thĩ. Gĩthĩi kĩu gĩakinya 148 na mang'otore 8 kĩrarĩ na production ya 1,320,000 na production iyo nĩ yateithia mũno ku improve rate yao tondũ twekĩra ũingĩ ũtũmaga cost ciayo ithiĩ thĩ, kwoguo price yayo ĩrathiĩ igũrũ. No njũrie arĩmi mongerere production yao nĩgetha kahũa karĩa karoka thĩinĩ wa factory gakorwo na ũingĩ, nĩgetha cost ciacio inyihe, nĩgetha tũhote kuona rate njega makĩria mwaka twerekeire. Ha nĩ wega ngwĩre ũngĩkorwo factory yanyu ĩraruta kahũa kilo 100, 200 na rĩngĩ ona ndĩkinyie hau, mahũthĩro maringithanĩtio na kahũa karĩa mwĩnako nĩ gagũkorwo karĩ igũrũ na marĩhi manyu no manyihe. Chairman, thirikari ũngĩmĩra atĩa? Kĩrĩa tũngĩũria thirikari na nĩ tũĩ no ĩrageria through intervention ya gũsubsidize fertilizer, nĩ tũkũria marehe fertilizer yo factory, matiga gũtũtigĩra fertilizer kũrĩa Thagana, tondũ rĩrĩa tũna fertilizer ya Thagana ĩtirihotaga gũkinyĩra mũrĩmi na njĩra ĩrĩa njega. Kwoguo fertilizer ya 2,500 ĩngĩkinya thĩinĩ wa factory itũ nĩ tũkũhota kũheana mbegũ njega na mbeca cingĩre mĩhuko ya andũ. Ta rĩu ndagĩka ĩno kwĩna thĩna wa CAN na nĩ tũkũria thirikari ĩteithĩrĩrie kwaya fertilizer icio. Mbura nĩ tũhĩtĩte tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩkĩrĩte fertilizer thaa ici, no tũtirĩ na fertilizer thĩinĩ wa mathito maitũ. Kwoguo nĩ tũkũria o rĩngĩ tũteithĩrĩrio kũrehe fertilizer na ihenya nĩgetha o ũguo muona rĩti yoka ĩgakorwo ĩ njega makĩria. Chairman, tacokerera thirikari haha. Kĩrĩa tũngĩũria thirikari na nĩ tũĩ no ĩrageria through intervention ya gũsubsidize fertilizer, nĩ tũkũria marehe fertilizer yo factory, matiga gũtũtigĩra fertilizer kũrĩa Thagana, tondũ rĩrĩa tũna fertilizer ya Thagana ĩtirihotaga gũkinyĩra mũrĩmi na njĩra ĩrĩa njega. Kwoguo fertilizer ya 2,500 ĩngĩkinya thĩinĩ wa factory itũ nĩ tũkũhota kũheana mbegũ njega na mbeca cingĩre mĩhuko ya andũ. Ta rĩu ndagĩka ĩno kwĩna thĩna wa CAN na nĩ tũkũria thirikari ĩteithĩrĩrie kwaya fertilizer icio. Mbura nĩ tũhĩtĩte tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩkĩrĩte fertilizer thaa ici, no tũtirĩ na fertilizer thĩinĩ wa mathito maitũ. Kwoguo nĩ tũkũria o rĩngĩ tũteithĩrĩrio kũrehe fertilizer na ihenya nĩgetha o ũguo muona rĩti yoka ĩgakorwo ĩ njega makĩria. Niĩ ndĩciragia atĩ thirikari ĩkoragwo kuo nĩ ũndũ wa mabataro ma mũingĩ, na mũingĩ wothe wa kahũa ona to gũkũ Mũtira nĩ mũrĩmi wothe ũrĩmaga kahũa angĩenda bataraitha areherwo factory. Kaĩ na inyuĩ thirikari mwĩciragia atĩa? Kaĩ mũkuaga mũrĩmi wa kahũa atĩa? Hau reke ndige kuongerera, no nĩ wega njĩre thirikari mũrĩmi wa kahũa ti kĩrimũ, mũrĩmi wa kahũa ti mũkĩgu, na hau ndĩkuongerera. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Mũtira, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe.
Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri heigo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya munetero finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungiraribite wega makiria korwo gekiro miri wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Ihinda rĩega rĩa gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina cihandĩte wega thaa ĩmwe kahĩtũkia ndagĩka ĩmwe na tũrĩ o gũkũ kwa Inooro FM mathaa tũkĩririkanwo nĩ Equity Easter. Maburaine maya ma Easter, deposit mbeca ciaku muthenya o wothe. Wina Equity Cash Deposit Machines, no deposit mbeca ciaku hindi o yothe, muthenya o wothe, kwi weekend kana holiday. Deposit ikinyagia ciringi milioni 2 uteguthinika, na mbeca nĩ iraingira hau thiini wa account yaku ya Equity. Equity, mena makiria ma cash deposit machines kana CDMs igana rimwe, iria ci ATM lobbies iria jagore guothe bũrũri-inĩ. Kuma gũkũ kwa Equity, turamwendithĩria mambura mega ma Easter, maihuirwo nĩ gĩkeno na irathimo. Equity, your listening caring partner. Inooro Oroshine. Gĩikaro gĩa Vatican kĩroiga Baba Mũtheru Francis arakuire thutha wa gũtorio nĩ mũrimũ wa gũkua ciĩga kana stroke no racũngĩrĩra ngoro yake kũrũgama. Athikabu a kanitha wa Gathoreki nĩ mambĩrĩirie kũgomana gũtabarĩra mathiko ma Pope ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhurũkio kiumia gĩthiru kana kiumia gĩkĩ, na Mũgathe Ruto nĩ arĩkĩtie kumagara erekeire Beijing, China icera-inĩ rĩa gĩthirikari rĩrĩa gũkorwo kuo kwa ihinda rĩa matukũ matano. Tondu nĩ maramenya ngari iria itengerete na ndereba ũrĩa wĩna ngari ĩyo rĩ handũ haca gwĩka rũgamio yothe nĩ makoya action kwĩ ngari ĩrĩa ĩtengerete na ndereba ũrĩa ũtengerete. Ndegwa wega mũno nĩ tũtũirio tũtũ ndarĩa tũcambu na kamũcere na kamande. Niĩ nĩ ndaria na ingĩ nginya nguĩte na mũhuko. Niĩ ndaigua ngenete tondũ ndahũra tũthani tũna. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ arathũkũma kĩndũ ũtarona tondu nĩ hand to mouth. Mbeca irongania Kenya gũtinia andũ mĩcara iria twarĩba magoti gũkũ nĩ njĩga nĩguo tũtungata gũkũ, no rĩu we mũndũ ũyũ ugire wendaga koba mbeca rĩu nĩ arũgire na ndege rĩngĩ na gũkũ China. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũcokerie ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Vatican na Baba Mũtheru Francis arakuire kumana na mũrimũ wa gũkua ciĩga kana stroke ũrĩa ũracũngĩrĩire ngoro yake kũrũgama. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gĩikaro kĩnene gĩa kanitha wa Gathoreki gĩa Vatican. Hohe Mario Bogoglio torĩa abatithirio nĩ aciari ake ararĩ we Baba Mũtheru wa mbere kuma gĩtaro-inĩ gĩa South America na arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88 na magana ma etĩkia a kanitha wa Gathoreki nĩ maragomanire o kumagia muthenya wa ira kanitha-inĩ ũrĩa aratongoragia wa St Peter Square Basilica kũhoya na gũcakaya kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa Pope Francis. Gĩkuũ gĩake kĩrahanĩkire matukũ manini kuma aheo rũtha rwa kuma thibitarĩ kũrĩa akomete mweri mũgima akĩrigitwo thĩna wa pneumonia. I really liked him as a pope personally. He had a genuine care for the poor and he wrote the encyclicals Laudato Si, and it was refreshing to see a man of his authority showing such care for the environment and for the poor. The voice of our brothers and sisters join us in this voice, those who are spread throughout the entire world.
who are praying for Pope Francis, contemplating the mysteries of our Saviour. Na atongoria ngũrani thĩ yothe oro hamwe na etĩkia no marathiĩ na mbere gũcakaya baba mũtheru President wa America Donald Trump akĩanĩrĩra atĩ bendera ciothe cia bũrũri ũcio rĩrĩ haicagio nuthu gĩtugĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa Pope Francis ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka. I just signed an executive order putting the flags of our country, all of them, all federal flags and state flags at half-mast in honor of Pope Francis. So he was a good man, worked hard, he loved the world, and it's an honor to do that. Na tukirongoreria uhoro ũngĩ nĩ atĩ baba mũtheru Francis erĩgĩrĩirwo gũkahurũkio nja ya kanitha mũnene wa St. Peter Square Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican. Nĩ keheri karĩa namba nene arĩa manatungata ta baba mũtheru manathikwo. Pope Francis akĩrĩgĩrĩrwo kũhurũkio kanitha-inĩ wa St. Mary's Major Basilica torĩa ararĩ wendi wake. Mĩhang'o ya kũharĩria mathiko make ĩrambĩrĩirio hwaĩ thutha wa mĩtaratara ya kanitha wa Gathoreki kwanĩra gĩkuũ gĩake gũkinyanĩrio, kũrĩa nyũmba ĩrĩa araikaraga ĩrahingirwo na gĩtambaya gĩtune o arĩ kuonania kanitha ũrĩ macaka-inĩ thutha wa gũtigwo nĩ mũtongoria waguo. Na kũringana na mĩtaratara ya kanitha ũcio erĩgĩrĩirwo kũhurũkio gatagatĩ ga thikũ ya kana na hihi thikũ ya gatandatũ kuma ahurũka, arĩ kĩonereria aya gũkorwo agĩthikwo kiumia gĩkĩ gĩtanainama. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aratũmenyithia mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩra harĩ mathiko ma Pope Francis. Blessed be the name of the Lord. Baba mũtheru Francis atanyĩtwo gũthikwo ihinda-inĩ rĩa thikũ ithathatũ kuma kwanĩrwo gwa gĩkuũ gĩake mũthĩ wa ira, na kũrĩa agathikwo kanitha-inĩ wa St. Mary's Basilica ta ũrĩa ũrarĩ wendi wake, mũgarũ na namba nene ya baba mũtheru arĩa angĩ arĩa manathikwo kanitha-inĩ wa St. Peter's Basilica. Akristiano marĩ na ihinda rĩa thikũ 9 kũmũcakaya. Hamwe na mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo thutha wa baba mũtheru kwanĩrĩrwo nĩ akuĩte nĩ kunangwo kwa mbete yake ya ũtungatĩri, na nĩguo kuonania mũthia wa itĩna rĩa ũtungata wake. Mwĩrĩ wake ũgacoka kwerekerio kanitha-inĩ wa St. Peter's Basilica, na nĩguo kũhe mũingĩ kanya ga kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia, kũrĩa mathiko make matanyagwo kũhanĩka ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 nginyagia 6. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa baba mũtheru Francis araikaraga nĩ hingirwo mĩrango yothe na gĩtambaya gĩtune, ũũ arĩ nĩ kuonania kũrĩ na ũtheri wabici-inĩ ya Pope na kanitha ũrĩ macakaya-inĩ. Oho mũgarũ na baba mũtheru arĩa angĩ na arĩa manathikwo na ithandũkũ rĩakĩtwo na mĩthemba ĩna ya indo, baba mũtheru Francis na wĩnyihia wake arendekithĩtie agathikwo na ithandũkũ rĩa mbaũ rĩthaĩtwo na cuma mũthemba wa zinc. Athikabu a gĩkĩro gĩa kardinali arĩa kwa ihinda rĩrĩ matanyihiire 135 makagomana keheri-inĩ ga Sistine Chapel thĩinĩ wa mũciĩ wa Vatican ihinda-inĩ rĩa thikũ 15 nginyagia 20 thutha wa gĩkuũ gĩa Pope Francis, na nĩguo mambĩke mĩhang'o ya gũthura Pope ũngĩ mwerũ. 53 a kardinali ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ akuma gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya, 23 marĩ nĩ akuma gĩtarũ-inĩ kĩa Asia, 20 marĩ nĩ akuma Amerika ya rũgongo, 18 marĩ nĩ akuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, 17 marĩ nĩ akuma gĩtarũ-inĩ kĩa Amerika ya mũhuro, nao 4 marĩ nĩ akuma gĩtarũ-inĩ kĩa Oceania, na arĩa nĩo makanyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno, kũrĩa magaikia kura ya thiri nginyagia ũrĩa ũkaiũkia kura gĩcunjĩ kĩa 2/3. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho mũno Sam Njuguna. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi cia ndũgũgio nĩ ũthiĩte na mbere kũnyarira andũ ethĩ icagi-inĩ na nginyagia mataũni-inĩ. Kũrĩa mwena wa Ngong'u rũgongo rwa Kajiado nĩ kũmwegwa kũrĩa thĩna ũyũ wĩhĩrĩirio gĩtiga andũ ethĩ arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũcio marĩ igege nginyagia arĩa marĩ na gĩthomo. Na ikundi cia andũ a wendi mwega nĩ ciũrĩtie thirikari rwĩcokie mũbango wa Kazi Mtaani nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na mĩeke ya mawĩra ma kũguna andũ ethĩ. Wacuka wa Kĩarie nĩwe ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ.
Makiaria marĩ taũni-inĩ ya Ngong'u hĩndĩ ya kũrĩanĩra na ciana iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara, anyiti itemi matiganĩte na arĩa marakinyanĩirie mũbango ũyũ matarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa maragia mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thumu. Twajitagwo Sally James kana Sally wa Githire. Tũkire kũndũ gũkũ nĩ tũkorirwo twĩna challenge nene mũno nĩ gũkorwo andũ aingĩ gũkũ nĩ ahũthĩri a ndawa cia kũrebia, mostly men, tondũ nginya nĩ maratũkĩra hinya ithuĩ enyewe to an extent amwe nginya magatũgĩthũkĩria indo iria tũgũkĩte kũhũthĩra, ũguo tũgakorwo twĩna ũritũ mũnene mũno. Marĩtwa njĩtagwo wa Mid MC, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio woka wamũhe mwĩhoko, mũndũ ũcio twamwarĩria twamwĩra atĩ ndawa cia kũrebia ti njega, twamwĩra anake nĩ magĩe mĩciĩ, twamwĩra matige njohi, thuru kũmahe kĩndũ kĩu wamahe irio cia mũthenya ũmwe tu ũguo nĩ megũcenjia maũndũ macio maingĩ mũno. Makuruhanĩtie ũhũthĩri ũyũ na wagi wa mĩeke ya mawĩra, makĩũria thirikari oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ kũnyitanĩra na kũhũthĩria aingĩ mũtũrĩre. Kwa marĩtwa njĩtagwo James Bai Wambui, anake nĩ maragerera maũndũ-inĩ maritũ, magekora nĩ mahũthĩrire nginya ndawa cia kũrebia, angĩ nĩ maracommit suicide, angĩ makaingĩrĩra maũndũ matabatiĩ nĩ ũndũ methembia. Ũguo no hoe thirikari karo no manyitĩrĩre na kĩa na kũmahe mawĩra ona gũtheria mto ũyũ tondũ wĩna gĩko, macokie wĩra wa kazi mtaani tondũ nĩ wandĩkaga anake aingĩ magakorwo matarĩ aido, mone ciringi yao tu ya kwĩrũgamĩrĩra. Marĩtwa makwa njĩtagwo Christine Wanja wa Kamau, koguo nĩ tũngĩhoya ona arĩa mena mawĩra kũu, twĩna gũkũ maracaria mawĩra, koguo angĩkorwo no ũkorwo na wĩra waku handũ, twĩna machef, twĩna andũ a wĩra wa moko, mangĩheo wĩra no tũkene. No na kũrĩ oro ũguo mbeũ njĩthĩ aya, athuri na ciana nĩ matũgĩrĩtie ũteithio wa irio iria mamũkĩrĩte, makĩũria mũbango ũyũ gũkinyanagĩrio mahinda kwa mahinda. Nĩmakenerera othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ matarĩte, na ciana ciothe cirauga nĩ happy. Rapson Gĩtonga Mũthoni, ndaigua wega mũno nĩ ũndũ wa tũirio tũtũ, ndarĩa tũcapo na kamũcere na kamande. Paũrũ maingĩ niĩ nĩ ndarĩa na ingĩ nginya nguĩte na mũhuko, niĩ ndaigua ngenete tondũ ndahũra tũthani tũna, no nguĩte nginya cabaci ingĩ haha. Nĩ ndakena mũno nĩ mũthenya ũcio wa ũmũthenya, nĩ ndakena tondũ wa andũ acio magũkĩte. Nĩ nditũ rĩu tũtũ ndaiga twa rũciũ tondũ rũciũ ũrĩa gũgakĩa. Mimi nakulanga mandizi, avocado, naenda kulala. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ngatho cia mwanya wa Cuka wa Kĩarie tũmũrĩke rĩu rĩgiĩ icera rĩa mũtongoria bũrũri Mũgathe William Ruto ũrĩa ũrĩkĩtie kumagara erekeire kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Beijing bũrũri-inĩ wa China kũrĩa gũkorwo icera-inĩ rĩa gĩthirikari rĩa thikũ ithano. Ruto erĩgĩrĩirwo kũgĩa na gĩikaro na mũrũnawe Xi Jinping arĩ hamwe na ũjumbe wa atongoria mabũrũri macio merĩ makĩrĩgĩrĩrwo gũcirĩra njĩra cia kũmatia thiritũ gatagatĩ ga Kenya na bũrũri ũcio wa gĩtarũ kĩa Asia. Mwaria wa thingira wa iregi Hussein Mohamed ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro arauga Ruto ningĩ nĩ erĩgĩrĩirwo gwetha thoko ya magetha ma cai, kahũa hamwe na makorobia bũrũri-inĩ ũcio. Thengia ya mĩario icera-inĩ rĩu rĩa Ruto ningĩ nĩ erĩgĩrĩirwo gwetha ngombo cia kũrũgamĩrĩra mĩako ya barabara hamwe na tabarĩra ya gwaka reri ya kuma kũrĩa Naivasha ĩtuĩkanĩrie Gĩthumo nginyagia kũrĩa Maraba mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda. Na matũũra-inĩ ya Kenya maroria mbeca iria igũkorwo igĩkombwo ihũthĩrwo na njĩra ya waragania gũtarĩ wĩitangi. Ningĩ magĩkĩrĩra nganja itũmi cia Ruto gũthiĩ gũkomba mbeca makĩria makiuga hĩndĩ ya campaign, oigĩte thirikari yake nĩ kũnina mũtugo ũcio. Kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia makĩria. Nĩathiĩ China kũgĩra mbia, ũkamũtinagia mbia ciake nĩgetha wake nyũmba na nyũmba ici mũndũ ndarakoma kũu, na warĩkia nginya gũtinia mbeca icu ndũreganĩra ũgatonya ndege ũgathiĩ kũgĩra mbeca cingĩ. Nĩ mũingĩ matũũra-inĩ rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri ambĩte thabarĩ ya thikũ ithano mwena wa China nĩgetha akorwo akĩmathĩra bũrũri ũyũ. Thabarĩ ici arathiĩ itiratũteithia tondũ irahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na itirarete kĩguni thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ arathũkũma kĩndũ ũtarona tondũ nĩ hand to mouth. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ona mũtũrĩre ũtĩkĩũmire piũ, mũtũrĩre nĩ ũhĩtanire na nĩ tũrarigwo gũgũthiĩ atĩa. Amwe marĩa mũtongoria wa bũrũri atanyĩte gũkorwo akĩarĩria thĩinĩ wa thabarĩ ĩno mwena wa China nĩ gwetha mbeca cia kũrĩkia mĩrandi ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. We are in a very difficult financial position. Instead of borrowing 600 billion, we are going to borrow 600 billion plus 346 billion. That is close to $1 trillion. What is the alternative? Just help me there. Yeah. Because there are only two things you can do. Either you raise money from taxes or you borrow. Mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩũkĩrwo na njĩra nene kũrũmĩrĩra ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩtinio magoti o hamwe na kũvĩica kwa ngarama ya mũtũrĩre. Gũkũ mũingĩ ũkiuga na thengia gũkorwo nĩ ũkoretwo ũgĩtinio mbeca ici itikoretwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. This is a regime that went out saying they are not going to borrow, they are going to
they are going to look for money here from tax. So they raise taxes phenomenally to us. And they borrow double, the largest borrowing of the last regime, more than double. No hihi mwingi ni gukorwo giteithika ni thabari ino. Cire mbeca irongania Kenya gutinia andu misara ira twareba magoti guku ni njika nuko tutungata guku. No riu we mundu uyu ugire wenda gakoba mbeca riu ni arugire na ndege ringi na guku China. Icio mbeca ni iria riu arethera atongoria nigetha mone cia guthi gwika campaign nacio ria marathi makanitha-ini makaingira makaheanaga milioni 20 makaheanaga milioni 10 andu marutite magoti pio magoti turutite guku nginya tukathithina pio gatiriri kwando twambia kanithani agacokagirwo ni agunjia ni aretere mama mboga mbia ndige kuthi gukomba kure ku sako nona ni okiandetere mbia nona booster wira wakwa mwingi ni ugite no wende ngarama ya muturire ikorwo ikigwithio o vamwe na mirandi iria irugamite gukorwo igithondeko barabara kanjinje tari nguma kiroko mugunda angalia gukua ni nduthi ndira maguru na murigo eno ya kuma Kiembembe kuthie Kanjinji no ya Karotie barabara eno tuturite tuhuenetio nayo na atuikire no ya gwika campaign o kimera gia campaign urioka aratwirirwo barabara ruona ni tunogete ona tutirenda mundu agatugwetera ndeto cia barabara gukumbia thara ni ciakwire cionde gutimbia thara one emwe ku mundu ono mu Kenya araria ena thayu athi kugira ingi na bado muhuko no guthi na mbere gutaruka tuguthi na mbere kuhinyeririka no miaka watigaro mona nuthu twakinya hau ri Ngai ni agatuonia njira. Ngiriboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Inoro rucini muhia wa maina tuingire migunda-ini riu na arimi icigo-ini mbunge cia Moro hamwe na Kureso ya Rugongo kuria kaunti-ini ya Naikuru ni marorie thirikari huthahuthie ngarama ya urimi makiaria na Inoro rucini maroiga kimera kia mwaka muthiru ona gutuika kurari na magetha maingi gutirari na umithio cio munene wa mbeca iraingirire mihuko yao kumana na ngarama ya iguru maraneirie na Joel Kimani wa Njuguna nake agaturehera riboti ino na niwe ratuhingira mohoro ma ithaa riri. Ururu wa migunda niguo uragutunga migunda-ini mingi icigo-ini cia ubunge cia Moro na Kureso ya Rugongo nayo mihango ya urimi ni hindi inyitithitio thinga arimi makihikana na mbura nene iria ithiite na mbere na kura amwe makihanda angi makirimira guku na wangi makihura dawa waru iria ciri migunda-ini. Mbura ni njega na ni tuhandite na no turathi na mbere kuhanda. Irio ni thaka muno mahinda-ini maya muno ona ni hindi ya uta mahua ile ngitumirie mahua. Nalimia viazi, mahindi, maharagwe, mvua ni mingi imenyesha kuanzia mwezi tangu ianze na sasa inaendelea. Tuko shambani, hatuna wakati sasa ni shamba tu. Arimi maugite kimera kia mwaka uyu mari na mwihoko ni gukwagirira kuona mbura ni yaurire ihinda-ini riria riagirire. Na ni tukenete muno tondu ona twarora irio uria irathie wega na kahinda gaka mbura ti nyingi ta mwaka ucio urathirie tondu twathumburirwo muno ni uria waru waheaga ni barafu no tha ici twana ni kwega tondu ni kurara na gukoira na andu makahota kuruta mawira mao. Twambirire kuhanda waru mbura ni rari nene na rari njega waru ni merete nicio turarimira. Raundi hii viazi ni mingi na tena ni mzuri imefanya vizuri tunazilimia ziko sawa kabisa. Na ona thengia ya urimi gukorwo uri gituge kinene mwena uyu arimi maugite makoretwo magithie hathara nene kumana na guthuka gwa barabara cia gutonya migunda-ini haria makoretwo makigerera thina muingi gukinyia mbegu na fataraitha migunda-ini. Na muhuko munene tukugetha no barabara ni njuru piu ona matinga ni marakwama ukurehe mai mugunda ni thina ungi twina guo mathina maria twina mori muno ni barabara ti njega na fataraitha gakorwo i bei ya iguru. Handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Kagawa gicigo mbunge gia Kureso ya Rugongo ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Inoro FM nĩ
niturakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ nĩ Jumaino ya tarĩki 25 mweri wa kana na tũgakorwo harĩa NGCDF Hall mwena wa Gĩthũrai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Gĩthũrai Police Post. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na andĩki mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Nĩ tũgakorwo na atongoria, ahũri biacara, mũingĩ hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũcemanie NGCDF Hall Gĩthũrai 44. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuva wa mathako. Namwe nĩ mwĩhoko wakwa atĩ kuma oririgana ũrĩ ho wega ũtarĩ na kaũru na ndũrĩ na bugtha yote na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũkorwo tũkĩruga wantu moja o nginya iharu-inĩ citũ nĩgetha tuone ciana cia atumia ũrĩa rĩega rĩka ũndũ ũmwe na gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharu mwanya mwanya na karibu. Timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ kwendana kĩmatakĩrĩtie mĩaka 20 nĩyo Rising Stars rĩu mananyua kabiarũ marĩ mũciĩ-inĩ wa Cairo bũrũri-inĩ wa Misiri kũrĩa megũkorwo kwa ihinda rĩa thikũ cigana ũna magĩthaka mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations kwendana kĩmatakĩrĩtie mĩaka 20 na kana mĩaka 20 iria ikambire muthenya wa kiumia o nginya mweri 14 mweri tũrorete. Rising Stars marĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe na timu ya Morocco, Tunisia o ũndũ ũmwe na Nigeria na makaruguria mbĩtĩka ici magetha kana no mone kamweke ga gũkorwo makĩhota gĩkombe gĩkĩ magetha kana timu ya Morocco muthenya wa kiumia kana muthenya wa kana kiumia twerekeire. Timu ĩno ĩrathire mbĩtĩka-inĩ ici irĩ na ũhuria ndaka thutha wa gũkorwo makĩwithio nĩ Minister wa mathako Salim Mvurya atĩ timu ĩno iria manacemania nacio thĩinĩ wa grupu ĩno iria ĩrĩkana nĩyo grupu ĩrĩa nditũ mũno thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici anake arĩa megũkorwo magĩthakana onao marĩ ona magũrũ merĩ na ũguo matikae gũkorwo magĩciria atĩ mathiĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici nĩ mekũgĩa na ũhoro wa gũkorwo makĩhotererio thĩinĩ wa ngucanio icio. Na tũkiuma hau tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa mwandĩki witũ wĩtagwo Patrice Biri na kera tũmenyithie ũrĩa maũndũ mahana thĩinĩ wa mbĩtĩka iria irakoretwo igĩthakwo mũthia-inĩ wa kiumia. Mathakĩtwo thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua thĩinĩ wa kĩharo gĩa Tumaini Primary Ground kũrĩa maumĩrĩra mahana toũ. Kĩrabu kĩa Highland FC kĩrakĩonirie Kanyoni wa Ng'ethe kĩrabu kĩa Sky Rider thao kĩhũra bao 2-1. Kĩrabu nakĩo kĩa National Youth Service kĩrahũrirwo bao 4-2 nĩ kĩrabu gĩa Kĩambururu FC. Gũkũ nakĩo kĩrabu kĩa 11 Stars kĩrakĩhũrire bao 2-0 kĩrabu kĩa Tumaini FC. Mashindano maya mararĩ ma kukata na shoka. Ngeripata Inoro FM kuma kĩharo-inĩ kĩa mũbira gĩa Tumaini thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua Jeta Coaches Patrice Simbili. Aya takiuma kũrĩ Patrice Biri rĩu tũcoke ũmwe kwa ũmwe nginya kũrĩa rigi-inĩ ya Ngeretha kũrĩa mũthenya kana hwaĩ mũthaki wa timu ya Nottingham Forest wĩtagwo Chris Wood araheirwo thwiti ya kamũtĩ thutha gũkorwo agĩtongoria timu ĩno na gũkorwo akĩmahe ngũru ya ũhotani magĩthaka na timu ya Tottenham Hotspur na kũmahe ngũru 2-1 thĩinĩ wa ngucanio manathakire hwaĩ ya rigi ya Ngeretha. Kumana na ũhotani ũcio imwana icio cia Nuno Espirito Santo rĩu cikarire wega irĩ namba 3 thĩinĩ wa ligi ĩno na point 60 na mahota gũkorwo magĩtuĩka hotani ya gĩkombe gĩkĩ angĩkorwo nĩ megũthiĩ na mbere na mũthako ũcio na tuĩke timu ĩrĩa ĩgĩkorwo ĩgeretie mũno kuma mwaka wa 1979 rĩrĩa makorwo magĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici gũkorwo makĩrĩkia harĩ timu 3 njega thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ligi ya Ngeretha. Na mũndũ heru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo thabari mwenyewe Jeremiah Kĩmani. Nĩ tuva wa mathako na Inoro FM. Ukiraga tene guthii mugunda miako kana we urokaga nduka-inĩ yaku gwetha uboco wa o muthenya na njorua ya wira ni irabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, two wheel drive kana four wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility manyitanĩire na KCB Bank ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao, ukaheo ciringi 500 cia kũruta wĩra, comprehensive insurance mĩeri 3 ya kũruta wĩra utekũrĩha ngombo na ũrĩhe na nginyagia mĩeri 72 ukĩrĩha kahora kahora.
ndukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dira o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Murimi wa ng'ombe cia iria riu ongerera maciaro ma urimi waku makiria wahe ng'ombe ciaku cumbi uria uthurimitwo na ukahetũkio wa Vitablock. Uyu ni cumbi uheaga ng'ombe ciaku hinya, nutrients na ikongerera iria. Huthira cumbi wa Vitablock umuthi wiyonere ugarũrũku urimi-ini waku. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 26 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday na mũthenya wa Tuesday tũtikoragwo na maũndũ maingĩ no kwenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ maikaire. Kiumia gĩkĩ no kiumia kĩega, mbeca ingĩkorwo ironekana ta ũtarĩ nacio reke twambe tũkũnengererie igana rĩ haha nĩgetha wambe wĩbange nacio wĩikare wega ta andũ arĩa angĩ. 100,000 Kenya shillings mũndũ wa mbere ambe amũkĩre ciake aikare wega na mbeca ici nyoka bini mũndũ turenda gũgwetha we warahũkire rĩrĩa tũkwĩrire Ngai nĩ acenjagia maũndũ nĩ mekwagira nĩ ũgũcemania na ũtana wa Kristo mũnyaka waku nĩ ũkũwona. Ithuĩ nĩguo tũkwenda gũkwĩra we bata no woe thimũ wĩingĩre kwa M-Pesa pay bill number ũgwĩkĩra 525241 account name ĩkĩra kiugo Inoro tũma ciringi 100 nĩgetha ithuĩ twakuona tũkũhe mbeca. Ĩ nĩ wega atĩ mũtũrĩre waku ũgĩcenjia rũcinĩ rũrũ 100,000